Gũcera ũrĩa kwagĩrĩire. Bamĩrĩ yake hamwe na ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ marekĩrire wũira mwĩrĩ wake ũgĩthũrimwo, rĩu makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũmũhurũkia gũtarĩ na nganja cia gĩkuũ gĩake. Nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa JM Kariuki Ol Kalou nĩkuo mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Titus Ngulungu aratabanĩirie ũthuthuria wa mwĩrĩ wa George Kihia, mũrutani mũhurũku wĩra ũrĩa wakuire arĩ moko-inĩ ma borithi wa kana kiumia gĩthiru. Ũthuthuria ũcio ũkĩonania akuire kumana na thĩna wa ngoro. Tumeona marehemu alikuwa na shida ya heart, imekuwa kubwa, alikuwa na shida ya kidney, alikuwa na bruise katika heart, so amekufa kwa sababu ya circulatory failure. Nĩ ũthuthuria ũrekirwo mbere ya andũ a bamĩrĩ, maabitha a ũtuĩria DCI o hamwe na ateteri a ihoto cia mũingĩ. Andũ a bamĩrĩ makiuga nĩ maiganĩire na ũthuthuria ũcio. Tumeweza kuelewa, mioyo yetu imekubali matokeo ambayo daktari ametueleza tukiwa pale. So familia hali haina lingine ila kuendelea na kumlaza mwenzetu. Abithaa kuma kĩama gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ IMLU David Western Kuria augĩte ũthuthuria ũcio no nginya ũngĩrekirwo nĩguo gũthengia nganja ya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio, kuona ciĩko cia andũ gũkua marĩ moko-inĩ ma borithi cirĩ kuongerereka mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Tumekuwa na visa mingi sana katika police station, na hiyo ndio sababu iliweza tukuje tufanye postmortem ili tuondoe hiyo doubt. Kihia aikĩtio ngono thutha wa kwĩrĩkana ngari yake yarĩ na kaba ya ngungo ya insurance, na thutha wa ũrĩa wamũgatĩire kaba ĩyo gũikio ngono, Kihia acokire akĩrwara arĩ thero na agĩkua thutha wa gũkinyio thibitarĩ-inĩ wa Mĩrangi-inĩ. Mzee alikuwa ameshikwa akidrive gari, na kwa hivyo za zile juu ya insurance, na kwa hivyo za zile alipelekwa katika Merangine police station. Waliweza hata hao polisi kumpeleka hospitali Merangine Health Center, lakini baada ya kufika hapo akaweza kuaga. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu nakuo kũrĩa namba ya andũ arĩa mareruta muoyo mwena wa Ndeiya nĩ ĩrigithĩtie na gũtiga aikari marĩ na ihoru. Maraiga andũ arũme atatũ gũkinyagia rĩu nĩ meyũragĩte na njĩra ya kwĩikia ndemu-inĩ ĩmwe nini itũũra-inĩ rĩa Rwambũri. Nĩ ũhoro ũrĩa ũcũngĩrĩire maabitha rũhonge rwa wathani wa matũũra kũhinyĩrĩria arĩa maragerera moritũ kwĩyaria nĩguo mũndũ ahote kuona ũteithio wa gũtarwo kĩmeciria. Kũrerĩkana amwe arĩa merutĩte muoyo makoretwo na mathĩna ngũrani, amwe nĩ ũndũ wa kwendia mĩgũnda na thutha wa mbeca gũthira makaga wĩki na magakinya kwĩgera ngero. Charles Gĩkunga Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ. Namba ya arũme arĩa mareruta muoyo thutha wa kũgirĩka kĩmeciria ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga matũũra-inĩ ma Ndeiya, kũrĩa mũndũrũme ũngĩ eikĩtie thiranga-inĩ ya maĩ itũũra-inĩ rĩa Rwambũri, o ĩrĩa angĩ atatũ merĩgĩte kwĩikia na gũkua. Ũyũ nĩ mũndũrũme wa gatatũ, nĩ tũtirakĩmenya nĩkĩ kĩragĩthumbũra arũme kana nĩkĩ kĩnathira na arũme, tondũ ũyũ nĩ wa gatatũ. Nĩ atĩ arũme twĩtĩkĩre kwĩyaria, ana kana kwĩna thĩna o wothe ũgĩkorwo ũgĩgũtindĩkĩte ta mũndũrũme, mũndũ arie kĩrĩa kĩ ngoro. Angĩkorwo ta ũyũ wĩikĩtie ũmũthĩ nĩ bundi ũrarĩhwo mbeca njega per day. Ciĩko ici nĩ ikoretwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa itũũra na matũũra mangĩ marĩa tũriganĩtie namo, ũgakora athuri aingĩ nĩ marakorwo nĩo tũrakora cases ciao. Tũtiguĩte mũtumia wĩikĩtie, tũiguĩte nĩ athuri. Koguo no twĩhoya athuri mũno na marĩrio maheo support ĩrĩa mangĩbatara nĩguo ciĩko ta ici ituĩke cia kũnyihanyiha. Kũringana na cibũ wa itũũra rĩrĩ, kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na kwaga kĩbarũa nĩguo kũhota kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ciao nĩ imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩra ngero ici. Gladys Njoki wa Mwangi, niĩ nĩ assistant chief wa itũũra rĩrĩ. Tũnyitanĩre, twarĩrie ciana citũ na andũ aitũ na ona atumia aitũ, tũhe athuri aitũ support, tũmanyitĩrĩre especially the boy child nĩguo tũhote kũ minimize ciĩko ta ici irekĩka thĩinĩ wa matũũra. Nĩ gĩko kĩna kĩeha. Rĩu mũingĩ wa itũũra rĩa Rwambũri mendekithĩtie thiranga ĩno kũirigĩrwo na arũme kwĩyaria hamwe na andũ a wendi mwega na ngwatanĩro cia kũrora na kũramata arũme kwĩrutĩra kwarĩria arũme nĩguo matige gũtangĩka ngoro na kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ũguo nĩ ngũhoya anake a gũkũ gwitũ na athuri arĩa manyuaga njohi metheme mũno ũhoro wa kwĩikia maĩ-inĩ tondũ ti wega. Amenyekire nĩ mwanake marutaga wĩra nake tondũ rũcinĩ nĩ ekuonekaga ena stress, na hĩndĩ ĩrĩa anjirie kũmũcaria nĩ amuonire ndagĩka nyinyi na agĩthiĩ kũmũkinyĩra e hakuhĩ na ndemu ĩyo, eikia ndemu, nake ageria kũmũkinyĩra nĩgetha amũnyite atige gũtoberera, akorwo nĩ acererwo na mwanake ũcio agĩikũrũka biũ. Rĩtwa njĩtagwo Elijah Thara wa Kang'ethe. Ndemu ici rĩ nĩ itũreherire mũno tondũ rĩu imwana citũ nĩ ciendirie mĩgũnda mũno, na imwana ici wona ciarĩkia kũnina mbeca ici meikagia ndemu ici. Ũrĩa tũngĩhoya ndemu ici ithikwo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Rwambũri, Ndeiya, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ndagĩka nĩ 7 ihĩtũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tũnyitĩte ũgeni Inooro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo, magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarũa woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Ol Kalou Edition, nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ, nĩgetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Ol Kalou na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Ol Kalou. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Ol Kalou Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Ol Kalou. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Ol Kalou constituency, magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Ol Kalou mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩ twĩharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Ol Kalou Town Hall. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi kwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na nĩ ihinda rĩngĩ twambe tũguthũke thoko-inĩ tũrore ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra, tũkĩanjĩrĩria kũrĩa thoko-inĩ nene ya Ol Kalou tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Simon Ngure. Mathogora ma wholesale ma irio citiganĩte nyũmũ thoko-inĩ nene ya Ol Kalou mahana ta ũũ: mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kiro 90 nĩ ciringi 3,000, njahĩ ikũnia rĩa kiro 90 nĩ ciringi 10,500, mwere ikũnia rĩa kiro 90 nĩ ciringi 6,500, ndengũ ikũnia rĩa kiro 90 nĩ ciringi 9,000, mũhĩa ikũnia rĩa kiro 90 nĩ ciringi 6,000, naguo thogora wa mboco ikũnia rĩa kiro 90 ũhana ta ũũ: roskoko nĩ ciringi 9,500, mboco ya ngoikoni kana yellow beans nĩ ciringi 10,500, mboco ya nyayo nĩ 9,500, nayo mboco ya mwĩtemania nĩ ciringi 8,000. Ngĩkũmenyithia mathogora ma irio citiganĩte nyũmũ kuma thoko nene ya Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarũa, niĩ njĩtagwo Simon Ngure. Tũingĩre thoko-inĩ ya Makutano mwena wa Kirinyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aranĩirie na onjoria mwena ũcio. Thĩinĩ wa thoko ya Makutano ma Mwea tũracemania na mwendia wa gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ twĩna itũngũrũ mĩthemba ĩrĩ, twĩna kĩa Arusha na twĩna gĩa gũkũroko. Ngonia ya Arusha ĩrakinyia 7,000 na retail price tukendia 80 bob. Nakĩo kĩeni ngonia ya kiro 40 ĩrendio 24 nayo retail price kiro 1 nĩ ciringi 70. Mwanendia indo itiganĩte thĩinĩ wa barabara ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu. Ĩtambĩta wa Mweti na mendagia Samson na mendagia mababa ina nduma. Kĩgo nyendagia 300. Na kena tuthima na kiro, kena kiro 15. Kena tukendia 300. Erigo tukerekana na size kuringana burarigana. Erigo rigo kuri bana ndera 250. Kibango kia nduma mugwanja ngendia 300. Gĩtũngũrũ mũthĩ ndĩrendia kiro 80, kiro ĩmwe na nuthu 150. Nyanya nĩ kiro nĩ 50. Nyakũrĩa ciumaga itironeka ina goro mũno tondũ kiro tũragũra na 50 kwoguo meroni matũbatiĩ kwendia 200 kana 3. Inooro FM ndũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Maria rĩo na hamũcini. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meĩtaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inooro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Nĩ rũcinĩ rwega na twacemania nawe nĩgetha tũkorwo tũgĩkwarĩria rũcinĩ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Karibu sana. Ngũgwethagĩra rwĩmbo rwĩ haha rwa gũkũhingo kana gwa gũtũhingũrĩra ceceni ũmũthĩ. Na mũthikĩrĩria, nĩ tũĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ warĩkia kwarahũka, tũgĩgũcokerie ngatho na tuge hau nĩho twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũrĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa Thursday, na mũthenya ũyũ wa Thursday maũndũ nĩ mega. Harĩ rwĩmbo ngwendaga kwambĩrĩria naruo haha rũinĩtwo nĩ atagwo Alice Mugeshi, Alice Wambui Mugeshi, na ndiũĩ kana mũtumia ũyũ no atũraga kana Etagwo Alice Wambui wa Mugeshi na rwĩmbo rwega rwĩmbo rwega Rwatũkinyĩria wega thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 17 harĩa ũrũngĩ ndaiguaga tũkĩina tũkĩambĩrĩria. Jesu nĩngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩa ndũmĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai Baba ndikanarĩre kuo ngerũrĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Aya, mũndũ ũngĩkorwo ena habari ya andũ acio erĩ amenyithie. Asante sana. Nĩ thinacara na thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 18. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwambĩrĩria mũthenya ũyũ na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩu thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka oro 18. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea twina Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Bas, reke tũthome kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 25 mũhari wa mbere. Thaburi 25 mũhari wa mbere ĩkuga ũũ: Ĩ Jehova, ngoro yakwa nĩ na kũu igũrũ kũrĩ we ndĩmĩroretie. We Ngai wakwa nowe ndĩhokete, ndũkanareke njonoke, tiga gũkareka kana tiga gũkareka thũ ciakwa ingenerere. Ĩ Jehova, ngoro yakwa nĩ na kũu igũrũ kũrĩ we ndĩmĩroretie. We Ngai wakwa nowe ndĩhokete, ndũkanareke njonoke, tiga gũkareka thũ ciakwa ingenerere. Thaburi 25 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Hau nĩho tũgũthoma mũthikĩrĩria, maũndũ maku makorwo makĩambĩrĩria o wega, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka mũthikĩrĩria, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4. Na tũtũme ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ mũthuri mũrata witũ ũgwĩtwo Chaplain John Njagi, magĩthiĩ kũhurũkia magĩthiĩ kũhurũkia maitũ wao kũrĩa ndona heshimu matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wainaina. Ageithĩke sana sana na acio angĩ othe. Nyĩrĩ mĩtambo nĩ ĩrehire problem nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo oro rĩu. MCA George Karoiro, thank you. Tito Waitito gũkũ heo nĩ tu Njogo Icagaciro, Jathiman kuma Rubis, ja mũndũ wĩtagwo Mũnjirist Original, acio nĩ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Asante sana. Tito wa Shai Marigiti, thank you very very much. Na tondũ wa ũrĩa mathaa matũteng'eretie, reke tũteng'eranie nao mũthikĩrĩria moja kwa moja. Na rĩu ndamba kũguthũka kũrĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Tũraugire ũhoro wa kũrĩma ũrĩmi ũtarĩ na umithio, ũcio nĩ ũrĩmi ũkwenda ũhingwo mara moja. No kũhingwo mara moja nĩ tondũ thiri ĩkoragwo ĩrĩ o ĩmwe tu, nĩ gũcaria irio ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na gĩkĩro kĩa igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri mwega na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũkona baita ya mahiũ maku, ũgatigaga o kũrĩma. Na irio tingĩ nĩ cia Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Nĩ irio cia ng'ombe cia gũkamwo, Dairy Meal ĩ hau na Maize Jam. Nĩ irio cia ngũrwe, So and Winner na Pig Finisher. Nĩ irio cia tũcui, Chick Mash cia kũrekia, Layers Mash, na to ũguo tu hena kienyeji mash, na no tũrĩ na irio ingĩ nyingĩ mũthikĩrĩria. Irio citũ cia Grovetine na nduka ya irio na kũu kwanyu, kana irio cia mahiũ. Na to ũguo tu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua, na tugaga Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi ũhote gũkorwo ũgĩtonga wega na mĩnyama yaku, kana Tugaga nĩ mahiũ maku. Ningĩ rĩu no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium ũkĩrĩ na ndwandĩkĩte a wĩra mekũrĩa kĩ mekũrĩa mũtu wa Nice Extra Premium, kana nĩ ngano kana nĩ cabaci wikendi. Na ningĩ mena mũcere wĩtagwo Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Ningĩ to ũguo tu, mũthikĩrĩria, ikinya rĩu rĩngĩ nĩ gũkinyũkia ũngĩenda gũthiĩ Nice Digital City kuma Nairobi gũthiĩ Meru. Stopover ya mbere nĩ Nice Digital City petrol station, supermarket, oro ũndũ ũmwe na accommodation na conference. Na ningĩ to ũguo tu, kũrĩ na kũndũ ũngĩcenjania mbeca kana ũngĩruta na wĩige mbeca kũu. We mũthikĩrĩria, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, tondũ maũndũ mothe tugaga siri ni nice. Warahũka rũcinĩ na ikinya rĩa mbere, handũ ha wĩcire we wĩ mũtwarithia wa bodaboda kũrĩa ũgũthiĩ gũthũkũma mbeca, ũreciria ũrĩa kwamba kũhũrĩra makanika ũkĩmwĩraga nĩ ũgũrĩte wũiro, na wũiro ũcio ũgũrĩte nĩguo ũyũ. No rĩu reke ngũririkanie atĩ wũiro ũcio ũgũrĩte ndũngĩgũteithia, tondũ no nginya ũhote gũkorwo ũkĩmenya thiri ya wũiro, na thiri ya wũiro nĩ ĩmwe tu. Wũiro nĩ ũmwe tũkoragwo tũkĩaria ũhoro waguo, na nĩkĩo ngwenda mũthikĩrĩria gũkũririkania atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ nĩ mekwagĩra angĩkorwo we nĩwe ũrenda gũkorwo ũgĩthũkũma gũthũkũma ũtegũcoka na thutha rĩ. Ndũreke ngwarĩrie ũhoro wĩgiĩ wũiro wĩ haha. Wũiro ti ũngĩ, wũiro nĩ wa kuma gwa Shell, wĩtagwo Shell Advance AX7. Na Shell Advance AX7 nĩ ũrahotithia nduthi yaku gũkorwo ĩtekũruta kĩndũ gĩgwĩtwo ndiũkanĩrwo waigia guoko ũguo hau mũtũrĩre-inĩ wa nduthi, ũkona ĩihũrĩte tarĩ mbiro, tondũ injini nĩyo ĩna gĩko, na injini ĩngĩthera hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna performance njega. Nĩkĩo kambuni ya Shell ĩgwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya na ĩgakũhotithia we mũtwarithia wa nduthi kũruta wĩra waku na njĩra njega na hũthie makĩria, na nĩkĩo makũreheire wũiro wĩtagwo Shell Advance AX7, na ĩna mawega maingĩ. Ta gũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre wũiro ũyũ wa Shell Advance AX7, ũthambie injini yaku ĩkorwo na performance njega, ĩnyihanyihie ũnyui wa maguta na ĩgakũhonokeria mbeca na njĩra njega. Wũiro ti ũngĩ nĩ Shell Advance AX7. Na wona wagũra wũiro wa Shell Advance AX7 upgrade, mũthikĩrĩria, tugaga nĩ upgrade ya power, na kwĩna iheo mwaki mwaki irathiĩ na mbere. Wa mũrĩmi, mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, ũrenda gũkorwo ng'ombe ciaku ikĩruta iria ho, to ũguo tu, ũrenda ngũrwe ciaku ũgaciendia na mĩeri 6, hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũrenda tũcui twaku tũkũre na ihenya, twambie kũrekia matumbĩ, kana nĩ matumbĩ ma kienyeji kana nĩ maya mangĩ, ici nĩcio irio iria ũkũruta kũrĩa kwa Nice Choice Animal Feed, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice. Mena dairy meal, maize jam, soan winner, pig finisher, chick mash, layers mash, mena kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Muthondekere wa indo ici nĩ wa kĩrĩu technology, macini-inĩ cia kĩrĩu. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũmbũiya mahiũ maku makorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, na to ũguo tu, ũgaikara wĩna umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio ici cia Agrovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ iria irĩ hakuhĩ na kwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers, na mũtu nĩ maita merĩ, mũtu wa Nice Extra Premium ngano na mbembe. Na ningĩ tugaga maũndũ mothe siri ni nice. Wathiĩ Meru, ũgĩthiĩ Meru kana umĩte Nairobi ũthiĩte Meru, kana umĩte Meru ũthiĩte Nairobi, amba ũrũgame harĩa Nice Digital Mikawa supermarket. Wenda gwĩkĩrĩrwo maguta, wenda kũruta na kũiga mbeca, wenda kũrwo handũ ũngĩrũgama wambe wĩikĩrie, hau hetagwo Nice Digital City. Nĩ ũkũrũgama hau na ũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra njega. Ũngĩgĩka ũguo ũngĩkorwo wĩ handũ hega, na nĩkĩo tũkwenda mũthikĩrĩria ũmarũmbũiye mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ maku makorwo marĩ mega rũcinĩ na ũhote gũkorwo ũkĩguthũka harĩa ũkwenda. Kũu nĩ kwa Nice, makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra njega. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Thirikari nayo nĩ ngũkũrorera maũndũ marĩa ĩkĩte, na ndona akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo maigithĩtie mbeca kũrĩa thoko-inĩ ya wendia na ũgũri wa shares. Kũrerĩkana akenya aingĩ kũu nĩkuo marĩ maigithĩtie kũu mwaka ũcio nuthu kana mwaka ũcio ũrathiĩ gũthirĩrĩkĩra, na hatirĩ ũndũ tanganja kũrĩa gwa treasury bills nĩkuo maigithĩtie mũno, kuma ciringi 800 bilioni o gũkinya tiririoni ĩgũkinya ĩmwe na kĩndũ. Na World Bank nĩ tuongongereire mbeca, nĩ ndona nĩ tũrongereirwo ciringi cigũkinya 500 bilioni ũguo nginya 900, ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ kuongerereka kwa mathogora ma kabici oro ũndũ ũmwe na nyanya nĩ matũmĩte inflation yambatĩre nginya 6.4%. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na mũthikĩrĩria, nĩ tũgũkorwo tũkĩheo ciringi 244 bilioni, mbeca iria ciendirio cia kambuni ya Safaricom kũrĩ andũ metagwo Vodacom. Rĩu nĩ thinacara na thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 27. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkareke njeterere mũno thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. No harĩ na ihoya ngũkũhoya baba, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwaongirie maithori, ndũkareke njeterere mũno. Oi, ndũkareke njeterere mũno. Gĩtũmi kĩa ng'ende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkareke njeterere mũno thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Faulu Bank nĩyo bengi ĩrĩa ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgacebu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ na Ũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro. Mũtwarithia wa bodaboda arenda gũkĩra nĩgetha nduthi yake. Ngwĩraga nduthi nĩ power, nduthi nĩ hinya ũrĩa ĩkoragwo naguo. Nĩkĩo ũrigagwo nduthi nĩ kĩ ĩrakua itĩ nditũ ũguo, ĩgakua ng'ombe, ĩgakua mbũri, ĩgakua andũ aingĩ mũno, ndũngĩona ĩgĩkwama handũ. Nduthi nĩ power. No nduthi ona ĩgĩkoragwo ĩrĩ power, service nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata, na nĩkĩo wonaga mũtwarithia wa nduthi o thutha wa ciumia igĩrĩ agĩka kĩndũ gĩtagwo service. No rĩu nĩ arũmbũĩtio na njĩra njega nĩ kambuni ĩtagwo Shell. Shell nĩ ĩmũreheire wũiro ya mwanya, wũiro ĩtagwo Shell Advance AX7 ĩrĩa ĩmenyagĩrĩra na ĩgatheria injini ya nduthi yake na gĩcunjĩ kĩnene mũno harĩ igana, kana gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana. Shell Advance ĩkũhotithagia gũtwarithia nduthi yaku ũtegũtinda ũgĩthiĩ service ihinda iraya gũkĩra wũiro iria ingĩ. Ũguo nĩ kuga ũkũruta wĩra ihinda iraya na ũhonokie mbeca makĩria. Shell Advance AX7 ĩteithagia nduthi yaku kwaga kũnyua maguta kwa ũingĩ na koguo ĩgakũhonokeria makĩria ma ciringi 11,000 o mwaka harĩ mwaka. Mũthikĩrĩria, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩteithĩkĩte nĩ nduthi. Andũ aingĩ nĩ makuĩtwo kũmũtũma haha marũa, nyama, mũtwara mũrigo ũyũ haha, gũthũkia mwana ũyũ haha, gũthũkia maitũ harĩa, ũguo ũguo. Nduthi ĩyo ĩgakorwo ĩgĩthiĩ maita maingĩ, nake noguo endaga gũkorwo agĩka service nĩgetha nduthi ĩkorwo ĩrĩ na power. Na nĩkĩo ndakwĩra thiri nĩ ĩmwe tu, Shell Advance AX7 nĩyo ũkũbatara mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka. Na wathiĩ kũrĩa nduka kũrĩa Shell ũmetie ka blue, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na mũno makĩria we mũtwarithia wa nduthi, mũrĩmi nĩ arahũka arenda gũthiĩ gũkama, na egũthiĩ gũkama na maĩ mahiũ na agekĩra maĩ macio na agebanga. No mũrĩmi harĩa mũharatĩ-inĩ nĩkĩ wĩkĩrĩire ng'ombe ciaku? Ũciĩkĩrĩire mĩramba na mabebe marĩa momũ tango. Ng'ombe ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩkũhe. No ũngĩmenya thiri ya Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea, nĩ makoragwo na Dairy Meal, mena maize jam. Gwakinya nĩ ngũrwe nĩ So and Winner, mena pig finisher. Gwakinya nĩ ngũkũ nĩ marĩ chick mash na layers mash na kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovetini ona kana nduka ya irio cia mahiũ na kũu kwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium wa ngano na wa ngima na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice. We mũthikĩrĩria, gũthũka nduka-inĩ ũcoke ũnjĩre ũrĩa ũkuona, ũnjĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩona kuma kũrĩa kwa Nice. Wona ndũmĩrĩri njega to ũgĩcoke ũnjĩre, na maumĩrĩra mega to ũgĩcoke ũnjĩre. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria, maũndũ maku nĩ mekwagĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩna andũ metagwo Nice. Na tugaga maũndũ mothe wa meciria Ũkauga siri ni nice. Thinashara na ndagĩka 31. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Muthikiriria muingi wa bururi guthingata thirikari cia matura cigirĩrĩke harĩ ũramati wa mbeca cia arĩhi a igoti. Ciĩko cia andũ arũme kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia ndemu mwena wa Ndeia gũtiga mũingĩ na ihoru, na borithi kwagĩrwo ũcuke kumana na gĩkuũ kĩa mũrutani wa tene mwena wa Mĩrangi-inĩ Ol Kalou. Na Ol Kalou nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ mega, twatigaria o thikũ nini, thikũ 14 nĩgetha gĩthurano kĩnini gĩkwo no gatagatĩ ka andũ acio 3 kana 4 kana 9, Mushina, Sami, Abdullahi, Timothy, Edward, Rachel, Steven na Edwin mũgũkorwo mũgĩthura. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ngũcokerere o rĩngĩ thengia ya thirikari gũkorwo yamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa ngombo kuma kũrĩ bengi ya thĩ nĩ kwamũkĩra mbeca ingĩ ciringi birioni 444 harĩ wendia wa shares cia kambuni ya Safaricom. Mathogora ma nyanya na kabici kuongerereka nĩ matũmĩte inflation ĩthiĩ na igũrũ kana yambambatĩre nginya ĩgakinyia 6.4% na nĩyo ĩyongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno. Akenya aingĩ nĩ maigithĩtie thĩinĩ wa thoko ya wendia na ũgũri wa shares, nĩ ndeto iria tũgũkorwo tũgĩkĩrora. Ĩndĩ mbere ndaya, karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff, ndiĩ na ũru, ndĩ thayũ. Ndakena nĩ gũkuona. Karibu sana. Etha rũgongo rwa kwanyu gwĩ thayũ? Gwitũ gwĩ thayũ biũ. Mbembe no mũrarĩa? No kaheho. No kaheho kaingĩ. Mbembe rĩu nĩ gũkũra irakũra. Mbembe nĩ kũrĩa kũndũ andũ mara ciana itingĩrarĩra. Mbembe rĩ nĩ nyingĩ mũno kabisa. Ndĩrarĩ rũgongo rwa kũrĩa Mũgũtha Iraĩ. Ndĩrona kwĩna mbembe nyingĩ mũno. Yes. Andũ rĩu nĩ mekũrĩa mĩtungo. Ithuĩ nĩ twarĩaga mĩtungo biũ. Kũrĩa kwĩna thĩna rĩ nĩ rũgũrũ rwa kũrĩa gwitũ Moro. Ciĩrĩga kũhĩa nĩ mbaa. Oi. Na ona Uasin Gishu rĩ ona kuo arĩmi no mararĩra tondũ mbura nĩ yoirire wega mweri wa kerĩ ũgĩthiĩ gũthira na mweri wa gatatũ na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mweri wa kana. Mweri wa gatano na wa gatandatũ gũtirarĩ mbura. Na kũrĩa arĩmi rĩu makĩrĩmaga mũno mbembe rĩ ona irio ingĩ nĩ ira kũmwe gwĩ kũndũ iromĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa mbura. Rĩu gũkũ gũkuhĩrĩirie kana gũkũ kũrĩ ũrugarĩ rĩ nĩ kwa imera igĩrĩ. Rĩu kũrĩa mĩena ya gwitũ rĩ kũrĩa mwena wa Moro rĩ mwena ĩyo ya rũgũrũ nĩ gwa kĩmera kĩmwe irio. So rĩu no ũka imagine nĩ hĩndĩ imwe irakuhĩrĩria gũgĩthuka kana kũhĩra. So rĩu cigĩkoretwo gũtarĩ kabura kega, imwe kũmwe nĩ igĩkaga atĩ na nĩ gũkĩgũaga mbaa. By the way rĩmwe tene I think should have been 98 thereabout. Moi acoka ũguo rĩu rĩa tamu ya mũico nĩ kwagũire mbaa ĩmwe nene mũno kũrĩa gwitũ Moro na kwarĩ na kĩmera kĩa mbembe. Nĩ ũrĩa andũ moigaga nĩ Moi ũratũmire ndege nĩ gũcoka gwake. Nĩ Moi Moi ũratũmire ndege ihũre ihũre ndawa mbembe. Nĩ ma mũtongoria rĩmwe ma nĩ akuagithio mahĩtia no nĩ rĩera. Nĩ ma nĩ rĩera. Ĩndĩ but we hope maũndũ nĩ megũkĩagĩrĩra. Gũtigakĩage ng'aragu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtigakĩgĩe ng'aragu yani. Gũtikagĩe ng'aragu. Kũngĩgĩa ng'aragu bũrũri ndũgũkorwo ũkĩrĩ mwega. Nĩguo. Na toguo ndakĩigua akiuga ũhoro wa inflation. Ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte. Ndĩronire ndari cia bengi nene iroiga rĩu nĩ 6.2. 6.2. 6.2 or 4? 6.4. 6.4. Yes. Inflation. Inflation yambatĩrĩte ũguo. No menye hĩndĩ ĩrarĩ 2.6. Tutana tirukia kũingĩra mwaka ũyũ rĩ inflation yarĩ 2.7. Na hĩndĩ ĩyo handũ hothe Ruto athiĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ oigaga ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgũagũĩte. No rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa maguta mambĩrĩirie gũkĩambatĩra rĩ Ĩragĩthiĩ na ndũgathake na inflation yumĩte 2.7 ĩgathiĩ 6.6. Mau nĩ maita maigana? Matatũ. Three times. Ĩĩ, na rĩu ndũngĩigua andũ a thirikari makĩaria. By the way, icio ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, irio ciĩna goro, ngarama ya indo ciothe cia mahũthĩro. In fact, ona mathukuru-inĩ maingĩ rĩ, aciari nĩ marongererwo bithi, tondũ akorwo mwana nĩ agĩkuagwo na mbathi akĩinũka rĩ, maguta matiakĩgĩire goro, irio mathukuru-inĩ itirĩ na goro, na thirikari kũruta capitation no gathĩna. Nĩ mũrongereirwo? Ndĩronire twatũmĩrwo ya kuongererwo ngũ cigana. Ithuĩ tũrongereirwo 2600. Ndakũrarirwo. Na nĩ ndarĩhĩte ngarĩkia, rĩu ndĩrakorire Ĩĩ, wĩna thirĩ. Ndakora, hey. Anyway, But it's katwĩyũmĩrĩrie. okay. Nĩ ũrĩa bũrũri ũgĩikaire. No nona rĩu mathĩna maya mothe rĩ, makuithagio mũndũ ũrĩa wa kawaida. Na hĩndĩ ĩyo mũcara ndiũ kana ndĩraroraga mũcara tondũ nĩ ndĩrekaga returns. Ndĩraiguĩra tha nyingĩ mũno. We wĩ mwega, wĩna mũcara mũthuri, don't complain. I'm not complaining, gũkuga ndĩrauga, gũkiuga ndĩrakiuga. Warora kĩrĩa ũrengetwo. By the way, ona kaba ndĩmanengere cia mũcara ũtigwo na Ĩĩ, na igoti. Na igoti. Ah, that is the truth. Ĩĩ, ona niĩ ndaikia maitho rĩ, ndiendaga kwanja kũrora hau ha deductions. Haya. Kwanja mbia iria induraga piũ Nĩ wamenya mwaka ũyũ ndĩramaheire kĩ? Nĩ housing levy. Housing levy nĩ ĩnduraga piũ. Hau William nĩ atũhĩtĩire, no rĩu rĩ, reke tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩroria atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka arũme aya othe marĩ thirikari-inĩ ya President William Ruto, nũ ũgũikio nja? Niĩ ndarora rĩ, ndona andũ erĩ. He mũndũ ũmwe wa Naikuru kwanyu na ũmwe wa Nyĩrĩ kana wa Kiambu ũgũthiĩ. Haiya. Nĩguo ndona. You sure? Ĩĩ, William Ruto ena kĩbarũa kĩritũ mũno thutha wa igoti nene kuga atĩ ndundu yake ya ministers ndĩkinyanĩirie kana ndĩkoretwo ĩkinyanĩirie maũndũ ma gĩgatiba, gũkorwo na atumia kana gũkorwo na ũigananu wa arũme na atumia, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo two third gender rule. Gũgakĩũrio atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka andũ acio othe kuma Duale nginya Chirchir na Hassan Joho na Kabogo na Wandai na Kinyanjui na Alfred Mutua na Mutahi wa Kagwe, kũrorio atĩrĩrĩ, nũ ũgũikio nja? Na ũmenye nĩ ekeranĩire chata kana kĩrore na atumia agĩka campaign e namba ici. E namba igĩrĩ. Ĩĩ, akiuga nĩ akamahe more than 50% aingĩra thirikari-inĩ. Ahete atumia less than 8 harĩ ndundu ya minister ya andũ 22. Nĩ akinyi ahetwe thikũ 120, mĩeri 4 ũguo, kũrĩ andũ megũgĩbutwo hihi. Karitho na kau. Karitho na kau nĩkĩ warũ thikũ ici wĩna hũthĩra ya kũrũga Bitaifa? Ĩĩ, Bitaifa. Why? Ah, Bitaifa ndikuonete. Why? Oh, okay, ti mũru ũyũ aretwo Ruth Chepkorir. Na nĩwona ehumbĩte nguo ya mwĩrĩ ũmwe. Yes. Ũcoke ũrũge. Page 9 rĩ, atĩ harĩ na mũndũrũme ũmwe ũrakorereirwo nĩ airĩtu erĩ, akoretwo akĩmahenia. Haya. Rĩu maramwĩrire atĩrĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ arata rĩ, no twende ũtwĩre gatagatĩ ka ũyũ na ũyũ rĩ, no gwĩkĩra mbete ĩno mbete haha. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩmenya atĩ nĩ ũtũhenagia na tũtikwenda kũmena na ithuĩ, tũkwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka ũyũ na ũyũ rĩ, nũ ũkwenda kũhikia? Hey, aratigwo atarĩ na ũndũ wa kuga, aratondoirire. Na nĩ wa kũ Nĩ wa kũrĩa Bomet. Bomet. Gĩtengera nakuo rĩ, harĩ mũndũ ũhithũrĩtie atĩ he mũtumia marĩ ndũgũ nake waikangĩtie tũmĩaka, na rĩu mũndũ ũyũ rũme ũyũ nĩ akĩhikanĩtie. Ũguo rĩ, Ben 10. Ben. Aikara akauga atĩ na nĩ amicaga mũtumia ũcio na njĩra nene mũno mũno mũno. Ĩĩ, akauga no ende monane rĩngĩ rĩmwe, tondũ nĩ amũheaga tũbeca, akamũkombithia na akamwĩkĩra maũndũ marĩa mũtumia ũyũ wake atangĩmwĩkĩra oro na hanini. Andũ arĩa rĩu mekuo marika maya ma mbũgua rĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ, nĩ wonaga mapostĩte makerwo nĩ tũrerwo to avoid older women, no nao rĩ, ĩĩ, mbeca menacio. Timu ya Cote d'Ivoire nĩ ĩrainũkire. Nĩ nyinũku mũno, na DRC Congo nĩ nyinũku, England na timu icio ingĩ nĩcio iraqualifyire. Ĩĩ, ona Senegal nĩ ĩrarutirwo hwaĩ. Kwanja Senegal ĩrahũrirwo ndagĩka cia mũico. Kĩinũke tũgũkiuga atĩ ithuĩ twĩna ndagĩka 19 cia kũrĩkia kũrora marĩa marĩ ngathĩti, na nĩkĩo twaingĩra ngathĩti-inĩ ya ya Business Daily. Karatathi-inĩ ka mbere hena rũgano rũheanĩtwo rwa ũrĩa wandĩkani na mũno kũhetũkĩrwo na kũrĩ wabici ya mũnene wa watho. Kwa ihinda rĩrĩ mũnene wa watho wa Kenya etagwo mũtumia ti Dorcas Oduor. Kũrĩ na andũ mahetwo wĩra kumagia wabici-inĩ nyingĩ, makaheo mawĩra matirĩ na maratathi, angĩ qualifications kana ikĩro iria irendekana matikinyanĩirie, na nĩ ũhoro ũrĩa ũrahithũririo kũringana na riboti ya kamĩtĩ. Ĩgiĩ ũtungata wa mũingĩ ĩtagwo Public Service Commission harĩ ithabu rĩrĩa marakorirwo magĩka kũrerĩkana wandĩkani kumagia wabici-inĩ ya mũtari wa thirikari nĩ ũkoretwo ũkĩogoma. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ gatatũ ka ngathĩti ĩno ya Business Daily nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ngasi ya kũruga Kameko. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa ũthiĩte na mbere mũno harĩ ũhũthĩri wa gas tũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ tũrigainie gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro. Hena kamabu haha ka mabũrũri maya arĩa tũrigainie Tanzania, Uganda, Rwanda na rĩu hau Kenya, na kũrerwo Kenya ũhũthĩri wa gas nĩ makĩria ma mabũrũri macio mangĩ mothe monganĩrĩirio. Ta rĩu kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ kwĩrĩkana kũhũthagĩrwo makĩria ma tani hakuhĩ iracũnĩria nuthu mirioni cia gas Kenya. Ũngĩthiĩ Rwanda nĩ 12,000 peke yake, Tanzania 145, Rwanda 25,000. Kũrerĩkana kuma mwaka-inĩ wa ũcio mwaka wa 2021 ũhũthĩri wa maguta ma kũruga kana maguta ma tawa harĩ kũruga warĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno tondũ kwahũthagĩrwo tani 111 111 tons cia maguta tawa, no rĩu nĩ ũgwĩte na ũgathiĩ tani 44 peke yake. Kũrerĩkana ona gũkĩambatĩra gwa thogora ũcio wa maguta tawa na akenya gũkĩhĩmbĩria ũrugi mwega ũrabacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ ũcũngĩrĩirie andũ kwaga kũhũthĩra maguta tawa, ona gwĩtuĩka onayo gasi ĩkĩrĩ ona goro mũno. Karatathi-inĩ kau ga gatatũ he rũgano rũngĩ nguonete Jeff rũrĩa andũ arũme mare kwĩna biacara ĩngĩ ĩrekwo ya kwendia hormone cia ũndũrũme testosterone. Testosterone nĩ cirendio ũngĩenda gũkorwo wĩ mũndũrũme wĩna icoka ũguo na gĩthũri kĩega. Nirerwo atĩrĩrĩ kwĩna ndagĩtarĩ ndathoma gũkũ mũciĩ wa Nairobi aroiga andũ arũme a mĩaka 30 mĩaka 40 matũraga kiriniki mathiaga gũthecwo na hena nginya tũmaguta twĩho maheagwo twa kwĩhaka mũndũ icoka ciĩke atĩa cicomoke na nginyagia mũndũ gũkĩongera angĩkorwo mandacio nĩ marathira gũcokacokia majira. Rĩu kũrerĩkana mathĩna marĩa mena arũme rĩ ona ti macio majira matirathiĩ thĩ nĩ thĩna ũngĩ ĩ mandacio marathiĩ thĩna nĩ ma stress mũndũ kwaga toro na kwaga mbeca. Rĩu mathiĩ thĩ arũme matũraga kiriniki na nĩwamenya gwĩkwo test ĩmwe nĩ 2,500 ũheo ndawa ciothe cionganĩrĩrio kiuma thibitarĩ ũratiga 20,000. Wona mũndũrũme wĩna kibua kĩega rĩngĩ nĩ mathĩna maragerera. Niĩ hatirĩ na thirĩ ndĩrarĩha niĩ reke njikare ũguo ndĩ mahĩnja. Page 1 ya ngathĩti ona Kamonde nĩ atũire. Page 1 ya ngathĩti ya Nation ĩrauga atĩ mũthenya wa kerĩ minister wa maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ Fikrini Jacobs nĩ arĩ na mũcemanio wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Kariakoo Social Hall Starehe Nairobi. Mũcemanio ũrĩa warĩ o ta mũcemanio ũrĩa ũngĩ ona gũtuĩka rĩu mũcemanio ũcio nĩ wakorirwo wĩna thĩna ũkĩrĩkĩrĩra. Arangĩri ake nĩ marathire mũndũ wĩtagwo Cecil Ouma mũtongoria wa yuthi ũkĩrĩkana gũtiramenya nĩ atĩa gwathire. Nĩ kwambĩrĩirie gwĩkwo ũthuthuria na andũ arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩandĩka ndũmĩrĩri kũrĩa kwa maabitha a DCI nĩ PS ũyũ wĩtagwo Fikrini Jacobs. Nĩ gũtarĩirie ũrĩa mwanake ũyũ akorirwo akĩhũrĩrwo thimũ na akĩrwo acarie mbeũ njĩthĩ arĩa magakorwo magĩthiĩ mũcemanio wa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Fikrini Jacobs. Na mwanake ũyũ agĩcaria anake na tondũ arĩ na maũndũ mangĩ ekaga mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ makinya nĩguo mũcemanio wathirire. Mbeũ njĩthĩ 100 makiuma nja wa horo ĩyo. Mauma nja nĩ kwarĩ na Ouma agĩgĩũka tondũ nĩwe wagĩcokanĩrĩirie andũ acio agĩtwo nĩ andũ arĩa maharĩrĩirie igongona rĩu nĩgetha agĩkĩnengerwo kanyamũ. Okothi arauga mũrũ wa nyina nĩ maririe na PS agĩcoka agĩtwarwo ngari-inĩ. Thutha ũcio acokire kuma ngari-inĩ arĩ na ciringi 10,000 anyitĩte na moko akĩra mbeũ njĩthĩ anengerwo ciringi 10,000 iria cikũgayanwo. Ĩndĩ amera ũguo makĩmwĩra matikwenda mbia icio. Mbeũ njĩthĩ makĩregana na mbeca icio mendaga mbeca makĩria. Agĩcoka o ngari-inĩ ĩyo makĩarangia na mũndũ ũcio marĩ nake ningĩ akiuma na mbeca ingĩ. No acoka rĩu thĩinĩ wa ngari no kũigua maiguire mĩcinga magĩcoka makĩona mũndũ ũcio aikio na nja. Aikio na nja ngari nĩ aumire akiuraga thakame na akĩoywo nĩ mũingĩ nĩgetha ũmũguthũkie thibitarĩ harĩa hegwĩtwo Park Road. No gũkinya Park Road nĩguo akorirwo akĩrwo atĩ mũndũ ũcio nĩ mũkuũ. Rĩu famĩlĩ nĩ ĩronania ndũmĩrĩri yayo na ya borithi ndĩratwarana oro ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ĩrĩa yaheanirwo nĩ timu ya Fikirini, na kũrerĩkana atĩ riboti ĩrĩa yandĩkithirio kũrĩa Pangani Police Station atĩ nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ mbeũ njĩthĩ, agĩcoka akĩiywo thimũ na akĩiywo mbeca na indo ingĩ. Ĩndĩ mbeũ njĩthĩ acio marauga ũguo tiguo kũrĩ. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ akorete hatĩka-inĩ, nĩ arathirwo na akĩhũrwo njirũngi. Aya, tuthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ. Nĩ ndeto ingĩ cia kĩeha ciũrĩa bamĩrĩ ĩmwe kuma kũrĩa Kangaita mwena wa Kĩrĩnyaga. Bamĩrĩ ya mũtumia wĩtagwo Mary Wangeci. Mũtumia ũyũ arĩ ona kĩeha na maithori nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria ma mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa mwanake wake wa mũmwe akorirwo akĩhũrwo rithathi na akĩũragwo. Kwarĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka wa 2024, na mwanake ũgwĩtwo Dennis Juma arĩ na mĩaka 39 hĩndĩ ĩyo. Mũtũrĩre wake nĩguo wakorirwo ũgĩkinya mũthia. Mami wao arerete ciana 4 cia tũirĩtu, na rĩu mwanake ũcio ũretwo Dennis arĩ kahĩĩ gake ka mũmwe. Na ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũtumia ũyũ ciana ciake 2 cia airĩtu, Margaret Wambui na Milka wa Kũthiĩ, nĩ makoretwo makua na makuire matiganĩte na mwaka ũmwe. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbia, mwanake ũyũ arutaga wĩra mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Embu. Mami wao gwĩtwo Wangeci aroiga nĩ amũhũrĩire thimũ kwarĩ tarĩki 25 Juni, na makĩarangia na thimũ nĩ aiguire mĩrĩro ya rithathi na akĩũria mũriũ akĩmwĩra atũmwo nduka-inĩ nĩ mũmwandĩki akagũre indo cia gũthiĩ kũruga mũkawa-inĩ, akĩmwĩra ehithe ndagekore hatĩka-inĩ, no rĩmwe thimũ ĩkĩrengeka. Nĩ aroiga mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire nĩ matirwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ kana metirwo mocarĩ-inĩ, athiĩ arora mũriũ wake ndetĩkirie maitho make, ndonire tarĩ Dennis ũrĩa wake. Aroiga rithathi yaingĩrĩire mwena wa ũrĩo mũtwe-inĩ ĩkiumĩra mwena ũyũ ũngĩ ĩgĩtiga na irima inene mũno mũtwe-inĩ wake. Mwĩrĩ wake nĩ wacokire gũthuthurio na gũkĩonekana Dennis nĩ arĩ mũhũre nĩ rithathi ĩrĩa yumanĩire mũtwe wake na ĩgĩcũngĩrĩra gĩkuũ gĩake. Mũtumia ũyũ rĩrĩa aracereirwo nĩ ngathĩti ĩno ya Nation aroiga kuma hĩndĩ ĩrĩa mathikire Dennis kũrĩa mwena wa Embu ta kilomita 50 kuma kwao, ndarĩ acoka harĩa amũhurũkirie nĩ ũndũ wa kĩeha na kĩgirĩko kĩnene. Na nĩ kũrerĩkana ũtuĩria wekwo maabitha DCI nĩ mandĩkithĩirio ndũmĩrĩri o maita makinya 3 nĩ bamĩrĩ ĩno, na nginya ũmũthĩ matirĩ moka. Andũ a IPOA na no tũramoririe ciũria ĩ wĩra wao nĩ ũrĩkũ, nĩ mokire kũu na makiuga nĩ megũtigĩrĩra kĩhoto kĩa Dennis nĩ kĩarũgama. Kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ macoka. Bamĩrĩ ĩno ya Dennis nĩ ĩmwe ya bamĩrĩ makĩria ma 62 cia ciana cia anake na airĩtu arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Nĩ ũhoro wa kĩeha, Ngai aromagiria maithori. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ magũrũ-inĩ, no rũgano rũngĩ rwa kĩeha rwa kahĩĩ kamwe karathomaga kĩrathi kĩa grade ya 9, karetwo nĩ Randy Mathenge Kimingichi, 14 years. Kahĩĩ gaka nĩ karakuire thĩinĩ wa thukuru ũmwe itũũra-inĩ rĩa Utawala gũkũ Nairobi, thukuru ũretwo Lakewood Premier, na nĩ ũhoro ũrarĩ na kĩriga mũno. Kũrerĩkana ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na igongona rĩa kĩririkano gĩako, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio wa Lakewood matinathiĩ. Nĩ kũrerĩkana kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio mũroiga atĩ nĩ ta kũrũga kararũgire, no bamĩrĩ ya kana gaka kana kamwana gaka magĩtongorio nĩ nyina Joyce Muyoka Kilakwe oro hamwe na ithe wao David Kisali nĩ maugĩte nĩ marenda kĩhoto gĩkorwo gĩkĩrũgama na igongona rĩrarĩ na kĩeha mũno rĩa kũririkana Randy Mathenge Kimingichi. Karatathi kau ga kerĩ ga gatatũ harĩ na mũkenya ũmwe nĩ rĩgĩtarĩ PhD ũretwo Samueli Oyola, araheirwo ciringi mirioni 187 nĩ kambuni ya Gates Foundation eke ũtuĩria wa kũmenya ũrĩa mĩrimũ ĩngĩkorwo ĩgĩũka. Nĩ akorirwo akiuga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19, ũngĩhũthĩra ũtuĩria na maũndũ megiĩ ũgĩ wa kĩrĩu wa AI no ũhote kũmenya ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩgĩũka kũhetũkĩra indo iria cigĩtagwo pathogens. Arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maramenya nĩ atĩa ũguo. Tũtigarĩtie ro ndagĩka 9 tu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. President no arathiĩ na mbere na kuha aikia a kura na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Harĩ na tabarĩra cia haha citarĩirwo ciringi birioni 26 cia kũrĩa kwa Judicial Service Commission. Harĩ na ciringi birioni 16 cia kũrĩkia damu kũrĩa Mwache Multipurpose Dam. Harĩ na barabara ya Modogashe Samata ĩgũkorwo ĩtarĩirwo mbeca, na ya Ramu na Mandera ya kilomita 750, na nĩ kũrĩ na ciringi birioni 4.5 cia Mother and Child Lifeline Initiative, na nĩ kũrĩ na mbeca ingĩ cia gwaka mathibitarĩ cia Leather Chain Development Support. Icio ciothe irahĩtũkirio mũthenya wa kerĩ na ũmũthĩ. Rĩu ningĩ rĩ, nĩ kũrĩ na mũcemanio wa ndundu ya ministers, nĩkuo PS Muthoni athiĩ mena Joyce Rũkũ, tondũ mararĩ harĩ mararĩ moke ũmwe wao oke mũthenya wa ũmũthĩ. Aya, Athiĩ page 10, page 10, senator mwega kana arĩa marutĩte wĩra mwega, mũmbunge ũrĩa ũrutĩte wĩra mwega na woman rep arĩa matongoretie harĩ ũruti wa wĩra kũringana na kambuni ya Infotrack nĩ mahithũrĩtio, na ingĩ ona nĩ ta marenda gĩturwa kĩa gavana. Mheshimiwa ũrĩa ũrutĩte wĩra wega mũno na CDF nĩ Babu Owino, akarũmĩrwo nĩ Kalasinga Majimbo. Nake senator namba 3 nĩ Ndĩndĩ Samsoni. Araumĩte namba 1, na Ndĩndĩ nĩ ararugũririe ngari cia campaign. Ndiũ kana cia president. Ngunyangano iraiga atĩrĩrĩ, ena party after party, no nĩ aroigire nĩ oimire hurumbarũ. Senator ũrĩa ũrutĩte wĩra mũno nĩ Kamau wa Mũrango wa Kĩrĩnyaga, akarũmĩrĩrwo nĩ Methu Mũhĩa na mũndũ ũgwĩtwo Njũnyũtũ wa kũrĩa Mũrang'a Kĩrĩmanga nĩ kĩrutire wĩra. Nake mũmbunge mũtumia ũrĩa ũrutĩte wĩra wega mũno nĩ Jane Njeri Maina Wakiri, karũmĩrĩrwo nĩ Rael Kisiwai. Ngathĩti ĩyo page 10. Wathiĩ page? Ndathiĩ page 15. Gũkũ ndakora nĩ kũndũ mũnara-inĩ, ngari nĩ gũthimwo ĩrathimwo kiro ĩgĩthũrimagwo wega, no ngari ĩno ĩna mũkamo, na mũkamo ũyũ wandĩkĩ nĩ mbeca ũraruta maciringi maciringi nĩ NTSA. NTSA ĩrauga ngari ciothe no nginya ithũrimwo nĩgetha kũmenyeke ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No majaji moka mauga atĩrĩrĩ, ng'ombe ĩyo ĩrakamwo rĩ, nĩ yambe ĩheo ihinda ĩhurũke, nĩ ikĩrie, ng'ombe ĩno ĩthũmũre, nĩ ĩthũmwe, tondũ rĩrĩ ĩrutĩtwo nginya magũrũ, ndĩrĩ injini, na no gũkĩrĩo ĩrakĩenda gũkĩrĩo. Cia gũkũ gwa CBE ũmũthĩ ciraria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ciĩgiĩ music festival na ũhoro wĩgiĩ respect kana itĩo, na ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũrĩa mũrutwo angĩgĩkorwo arĩ na itĩo na iria igĩcangagĩra maũndũ make kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ. Cia karatathi ka mũthia ka ngathĩti ya Daily Nation nĩ cia mbĩtĩka cia World Cup. Timu ya USA rũcinĩ nĩ yaroka kũhotana na nĩ gũgĩkorwo na ngucanio ingĩ hwaĩ-inĩ, timu ya Spain ĩgĩthaka na Austria. Spain nĩ kũrĩa. Spain nĩ kũrĩa. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩ ũngĩrorera andũ arĩa othe marerĩkanaga nĩ meikĩtie ngono nĩ arĩa makorete moko-inĩ ma borithi. Ona thengia gũkorwo mwandĩki mũkaru wa maũndũ megiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ arauga gũtirĩ mũndũ wĩikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi. Ta Atĩ nĩo imagine- menyitaga mĩgwate na magacoka kwĩĩkĩra kĩmariamu, ta imagine. magathiĩ makehitha. Ta imagine andũ 35 nĩ mahithũrĩtio nĩ thirikari nĩ ngathĩti ĩno ya Standard, kuma Bobu Njagi nginya Gaitho, nginya mũndũ ũgwĩtwo Gordon Opio, acio othe nĩ mahithũrĩtio ũrĩa merĩgĩte gũikio ngono nĩ maabitha. No rĩu amwe arĩa manyitĩtwo mĩgwate rĩ, nĩ mburoga cia thirikari. Ma, they changed. Walibadilika kabisa. Nĩ thaa Na rĩu page 3 rĩ, hena rũgano rũthaka tũkĩrĩkia rwa ũrĩa WhatsApp, arĩa mahũthagĩra WhatsApp nĩ gũkorwo ĩgĩcenjia. Rĩu mũndũ ndarĩonaga namba yaku ya thimũ athiĩ harĩa WhatsApp, ĩrĩkoragwo ta ũrĩa ũkoragwo na Facebook kana Instagram. No Meta noyo nyene WhatsApp na Facebook na Instagram. Nĩguo. Rĩu icio rĩu kũrakĩrĩkana mũndũ ndangĩhota kũmenya namba yaku ya thimũ, rĩu ũrĩhũthagĩra handle at Jeff Kuria. Yes. Mũgambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ kuma ciringi 1,000 pa kiro nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina, na iticinaga icina rĩnini, nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, nĩ wega njuge atĩ rĩmwe thirikari nĩ yoyaga makinya, makinya mangĩ makaga gũteithia mũrĩmi. Ũmũthĩ ndĩrenda tũmũrĩke kĩndũ kĩanateithia mũrĩmi mũno, na gĩkĩ nĩ rũa. Mũthuri ũrĩa twĩ nake anakorwo akĩendia njũa mũno, no rĩu nĩ akinyire handũ makĩringwo iringa nĩ ũndũ wa mawatho ma thirikari, nake mũrĩmi agĩkundĩra ruo hau. Njĩtagwo Daniel Mwaura wa Kũng'ũ. Nĩ ndutĩte wĩra wa ũrĩmi wa ũhoro wa ngothi mĩaka mĩingĩ mũno, kuma mwaka wa 2000 nginya mwaka wa 2013, hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũcio wacokire ũgĩthira. Na mĩaka ĩyo 13 ndarutĩte wĩra ũcio na njĩra njega mũno, warĩ wĩra mwega na matwandĩkĩte na tũhea mbeca njega mũno o nginya mwaka wa 2013 harĩa wathirĩire. Ĩ na harĩa kabere rũa rwathiaga atĩa? Hĩndĩ ya thirikari ya Kĩbakĩ rũa rwarĩ rwega mũno, nĩ twahotaga kũgĩra ngothi kuma kũrĩ mũrĩmi na mũndũ ũrathĩnja, na tũkarũra na bei njega. Rũa rwa ng'ombe twagũra na ciringi 70 kiro ĩmwe, tũkahota gũtuĩka tũkona ciringi 10 kana kĩbaũ he kiro ĩmwe, na rũa rũmwe nĩ ũkona kiro nyingĩ, nĩ ũkinya nginya kiro 30. Koguo nĩ ũkuona mũndũ atigĩrwo mbeca cigũkinyĩra na makĩria ma ciringi 2000 he rũa rũmwe, na nĩ wĩra warĩ mwega, nĩ twathondekaga mbeca njega hĩndĩ ĩyo. Twathiaga ithĩnjĩro-inĩ tũkoya rũa mũciĩ kũgĩathĩnjĩrwo ng'ombe kana mbũri, tũkagĩra rũa tũkarwĩkĩra cumbĩ, tũkarũiga thikũ 7, rũgakorwo rũkinyĩtie ihinda rĩa gũtwarwo thoko, tũgatwara andũ arĩa mathiaga mageka export Arabu, China na Hindi. Imagine rũa rũmwe nĩ rwakinyagia ta 2000. Ũmũthĩ ũngĩthĩnjĩra ng'ombe gwaku rũa no ũheire ngui. Ta reke njũrie, thĩna ũyũ wokire rĩ? Ũhoro ũcio wa rũa waritũhire kuma mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2014, rĩrĩa thirikari ya Uhuru yokire na Big Four agenda. Agenda ĩrĩa yatũhutirie mũno nĩ ũhoro wa gwaka iganda bũrũri-inĩ, tondũ thirikari nĩ yabanire export ya raw materials, rũa rũrĩ rũmwe rwa iria ciabanirwo, na koguo magĩkĩra igoti kuma 20% to 80%, na rũa rũtiga gũthiĩ export. Kuma hĩndĩ ĩyo giana na tũgĩtũra twĩkĩte maandamano nĩgetha tũthikĩrĩrio nĩ thirikari, tũtiathikĩrĩirio, na nĩ ũndũ ũcio mwaka wa 2014 wothe tũgĩthiĩ hathara. 2015 tũgĩanjia kũhinga iganda icio citũ na wĩra ũcio ũgĩthira biũ. Rĩu gũkinya ũmũthĩ rũa rwagũire bei na rũkĩaga nginya thoko biũ, ũndũ atĩ mũrathĩnja rũa rwaku rũheagwo ngui kana rũgateo. Atĩ rĩrĩa President Mwai Kibaki oima hamwe na ikonomĩ yake, hau nĩho kĩagambĩire mbwe. Ĩ mahinda-inĩ maya rĩ, rũa rwĩkaga atĩa? Thaa ici rũa rũtirĩ ũndũ rũreka mũgima, tondũ gũtirĩ na thoko ya njũa bũrũri-inĩ. Nginya iganda iria ciathondekaga njũa nĩ manjĩtie kwendia iratũ cia Rexine, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatigire kũ export rũa, thoko ĩyo nĩ yatikirwo over nĩ Rexine na ĩkĩhana ta yathiĩ ĩthirĩte biũ. Thaa ici rũa rũtirĩ kũndũ rũthiaga. Mahinda-inĩ marĩa mwendagia njũa rĩ, njũa nĩ ciarĩ njega? Nĩ twahota kuona ngothi nyingĩ mũno, ta ithuĩ ene harĩa ithuĩ harĩa twakinyĩte gũkĩra wĩra wakwa, nĩ ndona njũa rori 3 o wiki. Icio nĩ kuma nĩ tani 30 kĩndũ in a week. Koguo ciarĩ ngothi nyingĩ mũno, ciandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Twandĩkĩte andũ aingĩ arĩa makoragwo gĩthĩnjĩro magĩcicokereria, arĩa mekĩraga cumbĩ, ũhoro wa gũ-transport kũrĩa twatwara iganda-inĩ Nairobi, nĩ ciandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Nĩ tuonaga ngothi nyingĩ. Ona korwo no tũhiũkie iganda citũ ũmũthĩ, gũtuĩke nĩ tũgũ process na igoti rĩu rĩho, kana tuge tũthondekere gũkũ gwitũ, tũtingĩhota gũ compete na Rexine, tondũ Rexine ĩna raithi mũno makĩria. Ĩ ũroiga njũa nĩ ciarehire kĩenji mũtĩ biũ? Ũhoro wa export ya njũa nĩ wathirire biũ, na andũ othe atũrutaga wĩra wa njũa arĩa matahotire gũcenjia meke ũndũ ũngĩ ta ithuĩ nĩ mathĩnire mũno, amwe magĩtahwo marũni, angĩ nginya thaa ici maikaraga mathiaga magũrũ arĩa mathiaga na ngari. Ningĩhoya thirikari, wa mbere nĩ mateire mbeca nyingĩ mũno. Rũa nĩ rwarehaga ndora nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, koguo ndora nĩ yahotaga gũkorwo ndĩrahinyĩrĩria ciringi itũ mũno, tondũ yarĩ part ĩmwe yarehaga ndora nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Wa kerĩ, rũa nĩ rwandĩkĩte andũ aingĩ mũno, na wa gatatũ, rũa nĩ natural, rumaga automatically, tondũ o mũthenya andũ nĩ marĩaga nyama na gũkoneka rũa. Koguo mangĩcokia thoko ĩyo nĩ ĩkwandĩka andũ immediately, meherie igoti rĩu mekĩrire, kana mathondeke iganda gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ matũgũrĩre ngothi icio. No ũndũ ũrĩa warĩ mwega mũno nĩ kweheria igoti rĩu, tũhote kũ export cirũ, tondũ cirũ nĩ ciathiaga na ihenya mũno. Tacokera haha. Ũhoro wa export ya njũa nĩ wathirire biũ, na andũ othe atũrutaga wĩra wa njũa arĩa matahotire gũcenjia meke ũndũ ũngĩ ta ithuĩ nĩ mathĩnire mũno, amwe magĩtahwo marũni, angĩ nginya thaa ici maikaraga mathiaga magũrũ arĩa mathiaga na ngari. Ningĩhoya thirikari, wa mbere nĩ mateire mbeca nyingĩ mũno. Rũa nĩ rwarehaga ndora nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, koguo ndora nĩ yahotaga gũkorwo ndĩrahinyĩrĩria ciringi itũ mũno, tondũ yarĩ part ĩmwe yarehaga ndora nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Wa kerĩ, rũa nĩ rwandĩkĩte andũ aingĩ mũno, na wa gatatũ, rũa nĩ natural, rumaga automatically, tondũ o mũthenya andũ nĩ marĩaga nyama na gũkoneka rũa. Koguo mangĩcokia thoko ĩyo nĩ ĩkwandĩka andũ immediately, meherie igoti rĩu mekĩrire, kana mathondeke iganda gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ matũgũrĩre ngothi icio. No ũndũ ũrĩa warĩ mwega mũno nĩ kweheria igoti rĩu, tũhote kũ export cirũ, tondũ cirũ nĩ ciathiaga na ihenya mũno. Niĩ no njũrie, Ngũrie arĩa mangĩkinyĩra thirikari na thirikari ndĩroiga arĩa mathondekaga mawatho nĩ makorwo makĩgweta ũhoro wa njũa tondũ hihi tangĩkorwo kũrĩ andũ iteithagia nao makahinyĩrĩria mũrĩmi na njĩra ya kũũraga haha twĩna thĩna na hau ndikuongerera ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Nyĩrĩ njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo ũgũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ ĩgũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi bei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipa na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru, nĩmaga waru, mboga, karati, bitiruti, indo ta icio. Nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Mũingĩ wa bũrũri gũthingata atongoria a thirikari cia matũũra maigĩrĩrĩke harĩ ũramati wa mbeca cia arĩhi a igoti. Ciĩko cia andũ arũme kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia ndemu kũrĩa mwena wa Ndeiya Kiambu gũtiga mũingĩ ũrĩ na ihoru. Nao borithi kwagĩrwo cuke kumana na gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mũrutani ũmwe wa tene kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Karau Nyandarua. Nĩ amuonire ndagĩka nyinyi na agĩthiĩ kũmũkinyĩra e hakuhĩ na ndemu ĩyo, eikia ndemu nake ageria kũmũkinyĩra nĩgetha amũnyite atige gũtoberera akorwo nĩ acererwo. Tondũ rĩu imwana citũ nĩ ciendirie mĩgũnda mũno na imwana ici wona ciarĩkia kũnina mbeca ici meikagia ndemu ici. Ũrĩa tũngĩhoya ndemu ici ithikwo. Mathibitarĩ gũtirĩ madawa, bara citiakagwo, no nĩ ũraigua nĩ marahũthĩra mbeca makĩria, nĩ kũiya maiyaga of course. Hakwa ndĩrona twacagũrire atarii tondũ ici mbeca nĩ mahũthĩrĩte nyingĩ mũno na kũrũra bũrũri-inĩ ũyũ moĩ. Nogo iruma mũtitũ ikarũga waya ngoka ikambĩrĩria gũtua ikĩthekagĩrĩra andũ tondũ nĩ gwathũkire. Ona therũ ĩrokĩte ĩramakia mwana, mwana augĩrĩria ĩ andũ maroka therũ ĩrora. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na thirikari nĩ ĩteanĩirie riboti cia nyũmba cia mohoro hamwe na ũhoro ũrĩa ũraheanĩtwo nĩ atongoria a thirikari cia matũũra makiuga mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA ndũmarĩhĩte mũigana wa ciringi birioni 27 kũrĩ thibitarĩ cia matũũra. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Eden Duale erĩte Inoro rũcinĩ atĩ thirĩ ũrĩa SHA ĩrĩ naguo kũrĩ thibitarĩ cia kaunti no wa ciringi birioni 6 na mirioni 300 ĩndĩ ti birioni 27. Arauga thirĩ ũcio nĩ gũkorwo ũkĩrĩhwo matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, no akoiga thibitarĩ iria ikoretwo igĩtia marĩhi ma maigĩrĩra nĩ igũthiĩ na mbere kũhotomio gũkinyĩra mbeca na njĩra cia ngungo. Aranĩirie na njĩra ya mwanya na mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Ruiru Moses Gigi, nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Thutha wa ndeto gũcabithio nyũmba-inĩ cia mohoro atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩna thirĩ wa ciringi birioni 27 kũrĩ thibitarĩ cia kaunti, rĩu minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩatheretie ũhoro ũyũ akiuga atĩ ministry no ĩna ciringi birioni 6 tu iria ĩtatũmĩte thĩinĩ wa mathibitarĩ ma kaunti. Duale augĩte atĩ kwĩna mathirĩ mamwe maregetwo kumana na itũmi ngũrani na ũguo matigwĩtĩkĩra kũrĩha thirĩ ũtarĩ wao. That is a complete lie, and you should ask the really people, the county governments. The county governments shall only owe them 6.3 billion. For the last financial year. I am telling you, as of today, I'm the Minister for Health, and SHA is digital, 6.3 billion. And in the next 2 days, SHA is going to pay 16 billion, both for the Public Officers Medical Scheme, for the Social Health Insurance Fund, for the Emergency Critical and Chronic Fund, and for the primary health care. That is the position. And I want anybody to challenge me. SHA owes county government 6.3 billion. What you saw in the media is false, is inaccurate, is misleading. Augĩte ũũ arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU hĩndĩ ya kũrugũria kliniki ya mwanya ya mũrimũ wa matũ, mũmero na maniũrũ. Hearing loss affects more than 1 million Kenyans. And if left undetected, it can have a very long, long, lifelong consequences for communication, for education, and for social inclusion. And I'm encouraged that the school and the community screening program have already identified more than 900 children with hearing needs. Over 100 children have received hearing aids at KUTRH, while about 80 high-risk newborns have undergone hearing screening. Kiriniki ĩno ĩrarongoreria kũrigita ciana cia ũkũrũ wa mĩaka ĩtakĩrĩte 18 na iria ciĩna thĩna wa kũigua makĩhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Ũyũ nĩ abithaa mũnene thibitarĩ-inĩ ũyũ, Zainab Gura. We have to research. We have to be curious and we have to find out what is the next best intervention so that we can provide the best outcome to Kenyans as they seek healthcare. It is not only for clinical treatment, sir, it is also for prevention. We need to research for prevention so that we can close the tap upstream. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩa. Nĩ ngatho, Moses Gigi. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na Kenya matũũra-inĩ nĩ morĩtie arĩa maramataga thirikari cia matũũra kũigĩrĩrĩka harĩ ũhũthĩri wa mbeca cia arĩhi a igoti. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa riboti ya mũthũrimi wa bajeti kuonania atĩ thirikari cia kaunti nĩ irahũthĩrire makĩria ma ciringi birioni 13 gũthiĩ thabarĩ gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na thabarĩ cia mabũrũri ma na nja arĩa maracukĩrwo arĩ maabitha thirikari cia kaunti na nginyagia ma MCA. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩkuĩte mbũri tatha ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 1 na mirioni 100 harĩ gũthiĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũrĩa mwena wa Moro, aikari onao no mamũrĩkĩte thirikari ya kaunti ya Naikuru makĩenda ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia motungata marĩa ĩhokeirwo, marĩa nĩ hamwe na gũtigĩrĩra kũrĩ na ndawa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Joeli Kĩmani wa Njũgũna nĩ araikia ũhoro ũyũ kabirũ. Riboti ya mũthũrimi wa bajeti yonanĩtie thirikari cia kaunti nĩ ciahũthĩrire ciringi birioni 13 na thabarĩ citiganĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 ya mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026, harĩa ciringi birioni 11 ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia thĩiniĩ wa bũrũri, gũkũ birioni 1.77 cikĩhũthĩka thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 1.55, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kaunti cia Kitui, Meru na West Pokot iria ciahũthĩrire makĩria ma ciringi mirioni 500. Marĩtwa nĩ Kinyanjui Simon. Hakwa ndĩrona twacagũrire atarii tondũ ici mbeca nĩ mahũthĩrĩte nyingĩ mũno na kũrũra bũrũri-inĩ o ũyũ moĩ. Akenya magĩthiĩ na mbere na gũkũmithia ũitangi ũcio rĩrĩ tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere ithiĩte na mbere na kũrũgama. Twĩ ta mũingĩ wa Kenya nĩ tũreyũria mũno, mbeca ici kwanja nĩ kũ cironekana ici marahũthĩra cia mathabarĩ? Mathibitarĩ gũtirĩ madawa, bara citiakagwo, ũkaigua education gũtirĩ mbeca, no nĩ ũraigua nĩ marahũthĩra mbeca makĩria, nĩ kũiya maiyaga, of course. Magavana aitũ mbia icio maratũmĩra rĩ, ũramakora ta rĩu marathiĩ mahoteli-inĩ maya manene manene gũthiĩ kwarĩrĩria ũndũ ũtarĩ na ũteithio na ithuĩ, tondũ ũgakora athiĩ marakwarĩrĩria siasa, siasa iria citaratũteithia, tondũ ona twamahe gĩtĩ hatirĩ kĩndũ maroka gũtwĩkĩra. Kaunti ya Naikuru yahũthĩrire ciringi mirioni 316, mirioni 57 ikĩhũthĩka thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri, gũkũ nacio ciringi mirioni 258 ikĩhũthĩka thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ndirona hena umithio wothe makĩhũthĩra icio mbia, tondũ ta rĩu ona ũngĩrora thibitarĩ ya Moro ndĩrĩ ndawa, ndĩrĩ ndũ, ũrathiĩ ũgakora maũndũ maingĩ matirĩ rathiĩ na mbere wega. No tũrie magavana maigĩrĩrĩke, manyihanyihie kũhũthĩra mbeca ici marauga atĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ nacio, tondũ gũtirĩ ona ũteithio marathiĩ gwetha. Arabu Kenya nĩ nini, mbeca icio nĩ nyingĩ cikĩrwo nĩcio cirahũthĩka. Andũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũingĩre gũkũ mũciĩ mũnene na nyitite rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti ĩmerũhĩrie marũa kũrĩa makuagĩra thitĩnji-inĩ gatagatĩ ga taũni. Maroiga mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 matirĩ marerũhĩrio marũa macio, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mathagathagio nĩ honge cia ũgitĩri makĩenda kuonania kana kuonania marũa ma thitĩnji kũrĩa makuagĩra. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ũramũrĩka ndeto ĩno. Ngari cia gũkua athii gũkũ Nairobi cikoretwo cikĩruta wĩra citarĩ na marũa ma harĩa mabatiĩ gũkuĩra thĩinĩ wa taũni gatagatĩ. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrũgamia mĩhang'o ya kũheana marũa macio mwaka ũyũ nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩtaratara ya gũthondeka na gwĩkĩra kambũrũ taũni ĩkarĩka. Kagui Kang'ethe nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngari cia gũkua mũingĩ cia Embassava. You see, they are not renewing those licenses. It gets to a point you are asked of these documents. You've got nothing to provide. There is a hitch somewhere. Wagi wa marũa macio ma gũkuĩra thĩinĩ wa taũni gatagatĩ nĩ gũcũngĩire anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũu gũkorwo makĩagagio na kũnyamarĩka nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ciothe morio marute marũa ma kũruta wĩra. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ Wilfred Bosire, mwandĩki wa ikundi kĩa ngari cia gũkua mũingĩ kĩa Mass Mobility Operators. Hii mambo ya kuto renew ina affect matatu sector because saa zingine utapata officials kutoka certain departments wanakuja wanauliza mko na makaratasi gani? Si unaona kama hawa committee umetuuliza mko na makaratasi gani? Sasa makaratasi ambayo tunawapatia ni ile makaratasi ambayo tulikuwa nayo ambayo zingine pengine hazijakuwa renewed. Knowledge that there is a company, this company does not have alliances to operate as transport. Been operating this company, nobody touches it and it picks and drops anywhere in the CBD. Marĩtie ũũ thutha wa gũkinya mbere ya kamĩtĩ ya ũkui thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi kũrĩa morĩtie thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Johnson Sakaja kũingĩrĩra gatagatĩ. Hatujui. Sasa ndio tunaomba hata kaunti mzima kiongozi wetu hata gavana aingilie kati tuone vile tutafanya hii maneno. Hata hao MCAs wa transport committee actually hao ndio wanafaa watusaidie kupata hii solution ya mambo ya renewal. Gũkũ maya makĩhanĩka ngucanio nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka ngari cia gũkua mũingĩ ũhoro wĩgiĩ stage ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na University ya St Paul barabara-inĩ ya Moi. Kamĩtĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ mũikari gĩtĩ Mathia Mutsango nĩ ĩratanywo gũgakinya thĩinĩ wa stage ĩyo Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩgetha gũkorwo ĩgĩthuthuria makĩria. The witness cannot have documents because hiyo slot imekatwa juzi. Yes. Na county ilisimamisha kupeana slots na barua kitambo. Through the chair on MC operating on my service lane. So I was reallocated that place. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũthiĩ rĩu kũrĩa mĩgũnda-inĩ na tũkũingĩra mwena wa Gĩcũgũ kũrĩa arĩmi arĩa mahakanĩte na mũtitũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu nĩ maratara hathara ya mbeca nyingĩ thutha wa irio iria mahandĩte mĩgũnda-inĩ gũkorwo ikĩũnũhwo nĩ therũ. Merĩte Inoro rũcinĩ atĩ ona thengia ya kĩo kĩnene kĩrĩa merutanagĩria gũthiĩ kũhanda irio ikoretwo ikĩũnũhwo nĩ nyamũ icio kuma mũtitũ-inĩ na iria rĩu thutha wa kũrĩa irio na magetha mĩgũnda-inĩ iramahithũkĩra nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Johnson Mũrĩithi nĩ acerete kuona agatũrehera ũhoro ũyũ. Ona therũ ĩrokĩte ĩroka ĩramakia mwana, mwana nake araugĩrĩria, mwana augĩrĩria ĩ andũ maroka therũ ĩrora. Arĩa maikaraga bakuhĩ na mĩtitũ mwena wa Gĩcũgũ magĩcaka thutha wa gũkorwo magĩthĩnio nĩ nderũ iria maugĩte nginyagia kwa ibinda rĩrĩ irakorwo ikĩingĩra nginyagia nyũmba na gũkorwo nginyagia igĩthara na irio. Ciumaga mũtitũ ũrĩa na nĩtũrigagwo nĩ atĩa nginya rĩu nginya na ngiroka nginya riko igoca thaburia ikua thaburia ikathi nginya na irio na mĩkimo. Rero ndinwa icu nacio kũu itirareka twĩkare iroka nginya mĩciĩ. Matongoretio nĩ Susan Muthoni na Beatrice Wambui kuma mwena wa Gĩthara-inĩ nĩ maugĩte nderũ ici nĩ ikoretwo irĩ gĩthĩna kĩnene kuona nginyagia nĩ irĩkĩtie gũkorwo igĩthũkia mĩmera yao ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ athara nene kũrĩ mo kwa ibinda rĩrĩ. Nderero nacio na ndinwa cingĩbĩte biũ mĩgũnda tũrarĩma mbembe itaimaga mbembe ciathi kũgĩa ciana nderero igatonya ikambĩrĩria gũkabũranga ndinwa nogu rĩu tũrakorwo nĩ tũrarĩma warĩma ngwacĩ nĩ ciũkaga ikenja mĩanga nĩ cienjaga kĩguo nĩ tũrekĩra kĩo gĩa kũrĩma no igatwananga tũgakorwo taka tũtararĩ arĩmu. Irakabũrangĩtwo mbembe kũkabũrangia gũkabũranga tarĩu mbembe ikabũrangĩtwo biũ Ona ndiũ kana tũgũketha. Itwanangĩrĩte mĩgũnda niĩ ona ndĩoĩ ona ndĩ nginya gĩa kũruga irarĩrwo cionde irathira rĩu ona nginya rĩu ciambatĩte irathi kũrĩa nginya mbembe. Tũrĩrĩtwo mũno, tũrĩrĩrĩtwo biũ, no tũrĩrĩrĩtwo mbembe mũno mũno ũru mũno. Na arĩa maikaraga bakuhĩ na mwena wa Kĩmunye nĩ maugĩte nĩ makoretwo magĩthĩnio nĩ ndinwa na njĩra nene rĩrĩa ciakorwo ikiuma mũtitũ. Gũkũ nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njino. Ikaburangĩtwo no kaira iragangara kwĩgangara. Nogo iruma mũtitũ ikaroga waya igoka ikambĩrĩria gũtua ikĩthekagĩrĩra andũ tondũ nĩ gwathũkire, bũrũri nĩ wathũkire. Ngĩribotĩra Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre kũrĩa Nyandarua na borithi nĩ mehereirio cuke o wothe mwena wa Mĩrangi-inĩ kũrũmĩrĩra ũhoro wa gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mũrutani ũmwe wa tene ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra thibitarĩ-inĩ wa kũu Mĩrangi-inĩ ihinda inini thutha wa kũguthũkio kwarutĩtwo thero-inĩ kũrĩa anyitĩkanire na mũrimũ wa hinahi. Riboti ĩrĩa ĩrekirwo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 64 yonanĩtie akuire kumana na thĩna wa ngoro. Bamĩrĩ yake ĩkiuga rĩu nĩ iganĩire na nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũharĩria mathiko make. Riboti ya mwandĩki witũ Simon Ngure tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra. Ĩndĩ tũgũtirihĩra Kĩambu kũrĩa namba ya andũ arũme arĩa mareruta muoyo kũrĩa mwena wa Ndĩia rĩu nĩ ĩrigithĩtie na gũtiga aikari marĩ na ihoru. Maugĩte andũ arũme atatũ rĩu nĩ meyũragĩte na njĩra ya kwĩikia ndemu-inĩ ĩmwe nini itũũra-inĩ rĩa Rwambũri. Na nĩ ũhoro ũcũngĩrĩire maabitha wathani wa matũũra kũũria arĩa maragerera moritũ kwĩyaria nĩguo na mahote kuona ũteithio wa ũtaaro wa kĩmeciria. Kũrerĩkana amwe arĩa merutĩte muoyo makoretwo makĩendia ng'ũndũ kana mĩgũnda na thutha wa kũrĩa mbeca igathira makaga wĩki na makegera ngero. Charles Gĩkunga agĩtũtirihĩra na ũhoro ũyũ. Namba ya arũme arĩa mareruta muoyo thutha wa kũgirĩka kĩmeciria ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga matũũra-inĩ ma Ndĩa kũrĩa mũndũrũme ũngĩ eikĩtie thiranga-inĩ ya maĩ itũũra-inĩ rĩa Rwambũri o ĩrĩa angĩ atatũ merĩgĩte kwĩikia na gũkua. Ũyũ nĩ mũndũrũme wa gatatũ, tũtirakĩmenya nĩkĩ kĩragĩthumbũra arũme kana nĩkĩ kĩrathĩna na arũme tondũ ũyũ nĩ wa gatatũ. Nĩ atĩ arũme twĩtĩkĩre kwĩyaria ana kana kwĩna thĩna o wothe ũgĩkorwo ũgĩgũtindĩkĩte ta mũndũrũme, mũndũ arie kĩrĩa kĩ ngoro. Angĩkorwo ta ũyũ wĩikĩtie ũmũthĩ nĩ bundi ũrarĩhwo mbeca njega pande. Ciĩko ici nĩ ikoretwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa itũũra na matũũra mangĩ marĩa tũriganĩtie namo, ũgakora athuri aingĩ nĩ marakorwo nĩo tũrakora cases ciao. Tũtiguĩte mũtumia wĩikĩtie, tũiguĩte nĩ athuri. Koguo no twĩhoya athuri mũno na marĩrio maheo support ĩrĩa mangĩbatara nĩguo ciĩko ta ici ituĩke cia kũnyihanyiha. Kũringana na cibũ wa itũũra rĩrĩ, kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na kwaga kĩbarũa nĩguo kũhota kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ciao nĩ imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩra ngero ici. Gladys Njoki wa Mwangi, niĩ nĩ assistant chief wa itũũra rĩrĩ. Tũnyitanĩre, twarĩrie ciana citũ na andũ aitũ na ona atumia aitũ, tũhe athuri aitũ support, tũmanyitĩrĩre especially the boy child nĩguo tũhote kũ minimize ciĩko ta ici irekĩka thĩinĩ wa matũũra. Nĩ gĩko kĩna kĩeha. Rĩu mũingĩ wa itũũra rĩa Rwambũri mendekithĩtie thiranga ĩno kũirigĩrwo na arũme kwĩyaria hamwe na andũ a wendi mwega na ngwatanĩro cia kũrora na kũramata arũme kwĩrutĩra kwarĩria arũme nĩguo matige gũtangĩka ngoro na kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ũguo nĩ ngũhoya anake a gũkũ gwitũ na athuri arĩa manyuaga njohi metheme mũno ũhoro wa kwĩikia maĩ-inĩ tondũ ti wega. Amenyekire nĩ mwanake marutaga wĩra nake tondũ rũcinĩ nĩ ekuonekaga ena stress na hĩndĩ ĩrĩa anjirie kũmũcaria nĩ amuonire ndagĩka nyinyi na agĩthiĩ kũmũkinyĩra e hakuhĩ na ndemu ĩyo eikia ndemu nake ageria kũmũkinyĩra nĩgetha amũnyite atige gũtoberera akorwo nĩ acererwo na mwanake ũcio agĩikũrũka biũ. Harĩtwa njĩtagwo Elijah Thara wa Kang'ethe. Ndemu ici rĩ nĩ itũreherire mũno tondũ rĩu imwana citũ nĩ ciendirie mĩgũnda mũno na imwana ici wona ciarĩkia kũnina mbeca ici meikagia ndemu ici. Ũrĩa tũngĩhoya ndemu ici ithikwo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Rwambũri Ndĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tũnyitĩte ũgeni Inoro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo, magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarũa woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Ol Kalou Edition. Nigetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ, nigetha matwĩre sera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Olkalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Olkalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio, atarĩrie sera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Olkalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalau constituency, magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Olkalau, mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na sera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩre na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩ twĩharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuba wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhungure iharo-inĩ tunore athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarika thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Timu ya bũrũri ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17 Junior Starlets marakũrire wa gatano marorete mũciĩ-inĩ wa Pretoria bũrũri-inĩ wa South Africa, na kũrĩa nyarari ici cia Kenya igacemania na South Africa mũthĩ wa Jumamothi harĩ mbĩtĩka ikereka rĩa mbere rĩa kwĩgatĩra tigiti wa gũgathaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17. Mbĩtĩka ĩrĩa ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Lucas Moripe. Nyarari ici nĩ iria irĩ rungu rwa kocha Mildred Cheche itanyĩtwo gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup arĩa rita rĩao rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, na iria iharĩrĩirio kuma tarĩki 17 mweri wa 10 nginyagia tarĩki 7 mweri wa 11 bũrũri-inĩ wa Morocco. Kĩrabu kĩa rugby kĩa KCB kĩrĩ na mwĩhoko mũnene wa gwĩka wega thĩinĩ wa mashindano ma 2026 KCB Met Sevens na marĩa makahanĩka kĩharo-inĩ gĩa KCB Sports Club Ruaraka wikendi ĩno. Kĩama kĩa rugby bũrũri-inĩ KRU kiugĩte mashindano macio magucĩrĩirie timu 16 na iria igayanĩtio thĩinĩ wa ikundi 4. KCB marĩ thĩinĩ wa Group A magĩcemania na Homeboys RFC, Kabete Stallions na imwana cia JKUAT arĩ kĩmwe gĩa gĩkundi kĩrĩa kĩhoketwo gũkorwo na ũcindani mũnene. Collins Nabiswa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mashindano maya. And also to allow teams to use this tournament to try their combinations ahead of the national seven circuit. In that regard, we've allowed our teams to travel or to come with 16 players up from 12 players that are normally required in a sevens tournament. We have top teams from Kenya Cup, we have top teams from Championship, we have top teams from universities, and we have top teams from nationwide. Mathako makoretwo makĩhũthĩrwo na njĩra nene gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmagitĩra. Kũrũmĩrĩra kũguũrio kwa mahenya ma Kilimambogo Trail wa gatano, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mahenya macio Michael Mutinda augĩte atĩ ateng'eri nĩo magakorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthomithio na kũhanda mĩtĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie macindano-inĩ marĩa matanyĩtwo kũhanĩka tarĩki 17 mweri ũyũ. People can only protect what they like, and for you to like something you need to experience it. So we want the runners participating to appreciate nature, to experience the scenic trail. Macindano macio nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkĩrio nĩ kamĩtĩ ya mahenya gũkũ bũrũri-inĩ AK magĩtanywo kũgucĩrĩria ateng'eri kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. On behalf of Athletics Kenya, we are very happy to have this race taking place. Well wishers and also the supporters who have gone ahead and they have offered to give assistance in one way or another. Na nja ya bũrũri rĩu tũmũrĩke mbĩtĩka cia World Cup, na kũrĩa timu ya bũrũri wa England maraumire thutha na kũiyũkia ũhotani mũceke ta uthi wa bao 2-1 magĩthaka na DR Congo kĩharo-inĩ kĩa Atalanta mũciĩ-inĩ wa Georgia USA thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩrĩa ĩrarĩ na ũrugarĩ mũingĩ wa kũhiũkia ũhotani. Winger Brian Sipenga arabungire DR Congo bao ya mbere ndagĩka-inĩ ya 7 gĩbindi-inĩ kĩa mbere, ĩndĩ arangĩria timu ĩyo mararemwo gwĩtiria maroro ma kĩrabu kĩa England. Mũthaki wa gatagatĩ-inĩ wa kĩharo Harry Kane agĩbungĩra Ngeretha bao 2 ndagĩka-inĩ cia 75 na ndagĩka cia 86 na gũkindĩra ũhotani wa Ngeretha, na arĩa rĩu marĩkĩtie kwĩgatĩra tigiti wa gũthaka thĩinĩ wa ikereka rĩa round of 16. Harry Kane. It's Kane! Oh, wow! Nacio njorua cia Africa Senegal iraikirio nja thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ona thengia wa kuonania mũthako mwega na kũrĩa mararumirio na bao 3-2 nĩ Belgium. Mbĩtĩka ĩrĩa ĩrathakirwo kwa ihinda rĩa mathaa 2 thutha wa kuma draw ya bao 2-2 ibindi-inĩ ciothe igĩrĩ na gũcũngĩrĩra mbĩtĩka ĩyo gũthiĩ extra time kĩharo-inĩ kĩa Seattle, Washington, USA. Mũthaki Habib Diarra arabungĩire Senegal bao ya mbere ndagĩka 24 gũkũ Ismaila Sarr agĩbunga ya kerĩ ndagĩka 51, no ĩndĩ Belgium mareyũkĩrĩria ndagĩka 86 na kũrĩa Romelu Lukaku arabungire bao ya mbere gũkũ Yuri Tielemans agĩbunga bao ya kerĩ ndagĩka 89 na gũkindĩra ũhotani wa Belgium kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty ndagĩka ya 120. Fist into the middle, it's a lovely effort, and a goal! Habib Diarra! Out of the locker room yet, they need to wake up obviously, but you have to credit Senegal for Senegal, DR Congo, Ivory Coast na South Africa nĩcio timu cia ica ikuhĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kweherio mbĩtĩka-inĩ icio ikĩreka-inĩ rĩa round of 32 gũkũ timu 5 kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ arĩ hamwe na Misri, Cape Verde, Ghana, Algeria hamwe na Morocco nĩrĩa rĩkĩtie kũingĩra ikĩreka-inĩ rĩa round of 16 itanyĩtwo kũrirũkia bendera cia gĩtarũ kĩa Africa. Shabiki Sport. Nimeona maneno kaka, tulisema hatukusema, tulisema France inafuzu, Mexico sahi wanashinda. Kwa hivyo mpira unadunda, tunaombea Afrika pia waendelee kunawiri. Ivory Coast, haya mambo ilikuwa ngumu kaka, mpira ulidunda lakini hatimaye tuna matumaini. Kuna Ghana, tuna Ghana pale, kuna pia Egypt. Bado kwa matumaini kama Afrika tunaweza kutamba kwenye mchujo, bado tutatamba, lazima pale fainali Afrika itakuwa pale, mpira udunde. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mũhũri wa biacara ya ũkui ona kana biacara ya mũthemba ũngĩ o wothe, rĩu we nĩwe tũrenda tũtirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ĩkinye harĩa wendaga. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Mkate asili. O mũthenya nĩ tũtuaga matua megemainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbĩ mũingĩ. Naguo wa Asili Wholemeal ndũkoragwo na cukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Kwamũkĩra Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 811 star 272 hash. Kwamũkĩra Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 811star 272 hash. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria, tukwamukire na tukugeithie. Ndauga tukugeithie tondu ndĩrĩika twĩna Dr. Karanja Kimiri, gynecologist kana mũrigitani wa atumia kuma thibitarĩ wa Santa Mo mwena wa Keno. So ndagĩtarĩ, tũgĩthiĩ na mbere na post delivery complications, wanjĩra atĩ kũrĩ atumia mekũhingũka mahĩndĩ, mahingũke makĩria ma ũrĩa magĩrĩire, na ũririkane atumia nĩo maranjĩria ngũkore ngwethe nĩgetha tũhote kũmabundithia maũndũ maya, tondũ nĩmeyarĩtie mathĩna marĩa mageragĩra thutha wa gũkorwo makĩheo ciana. Nĩ wega mũno wa boy nĩ ũndũ wa kũrehe ũhoro ũcio. Tuge manjĩrĩria mũndũ agĩa nda, kaingĩ tugaga mwĩrĩ nĩ ũcenjagia nĩ ũndũ wa hormones, mahĩndĩ nĩ marelaxaga na ũrĩa ũra pregnancy ĩratuĩka nene, ona mũgongo nĩ ũthiaga ũka relax, ũkona mũgongo nĩ wanjia kwĩyuna backward nĩgetha akorwo straight for gravity ĩkĩ maintainwo, na nginya pelvis, ihĩndĩ rĩrĩa rĩthiaga joint icio ika, tondũ nĩ pelvis nĩ rĩ joints, ikageria gũtuĩka na ikahingũka mũkĩria nĩgetha kũ adapt rĩrĩa mũndũ atua kũ delivery, the pelvis will be adequate. No rĩmwe nĩ gũkaga thĩna, ũgakorwo atĩ pelvis ĩyo nĩ yahingũka makĩria, ciĩtagwo, ũgakorwo rĩu yahingũka mũno, ĩgathaga ligaments icio gatagatĩ wa mahĩ wa joint icio, na mũndũ akanjia kũigua ruo. Ona rĩmwe manjagia kũigua ruo before delivery, no more yũkaga after delivery nĩ ũndũ wa process ĩyo ya kũdeliver na kũpush rĩ, ĩgahingũ, ĩgatuĩka too painful. Ũkona mũtumia nĩ araigire, nĩ nginya magũrũ nĩ maregire gũthiĩ, na rĩngĩ nginya mũgongo nĩ ũturire nĩ ũndũ wa kũ position ĩyo aikarĩte, rĩu ũkarega gũcoka, ũkarega gũcoka wega. Is something rĩngĩ mũndũ nĩ arigagwo nĩ kĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũkire, ndararĩ mũru, nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ, ndarerwo ndarakĩ ndakĩrĩ na ruo, no ruo rũu ruothe nĩ araigua ruo tondũ nĩ ruo mũno. No nĩ wega kũmenya atĩ rĩngĩ nĩ mathĩna mokaga nĩ physiological, na ti atĩ nĩ kuonja wonja. No ũrĩa wĩkaga no gũthondekwo, kũtheo ndawa, anti-inflammatory drugs, igeka atĩ cool down, na angĩkorwo ĩ makĩria, tondũ nĩ rĩmwe nĩ ĩthiaga mũno, nĩ mũndũ nĩ anjagia na physiotherapy nĩgetha kwanjia kũ exercise, rĩu area ĩyo ĩcoke kawaida. Na nĩo ningĩ joint ĩyo te ĩno haha mbere ĩgĩkorwo ĩ makĩria ruo mũno, he cindano ĩthecagwo nĩgetha kũhoreria ruo rũu, mũndũ ahote kwaga ruo rũthirathire na ahote gũthiĩ kwanjia kũ walk wega. So those are nĩ kĩndũ gĩũkaga na andũ makarigwo nĩ kĩ, na nĩ wega nĩ wega gũtarĩria. Ũguo ũratarĩria, ndagĩtarĩ rĩ, he maita mangĩ mũgĩtũthomithia njigua mũkĩgwĩta pelvic inflammatory disease, no tuge nĩyo? Aca, ĩyo rĩu nĩ different. Pelvic inflammatory disease nĩ infection, no ĩno ti infection, ĩno nĩ changes ya pregnancy. Yahingũka makĩria. Yahingũka makĩria. Koguo ĩyo ti ũndũ, ndũrĩ na infection wĩ nayo. Nĩ harĩa rĩu changes cioka ciatuĩka too much. Twanaigua atumia magĩte ciana magacoka makonja. Rĩu ĩyo no ndĩroiga, rĩu angĩkorwo kũmenyererwo rĩ, no ĩrĩwe gũikara aikarĩte ũguo na ruo rwake, position ĩyo rĩu ĩrĩthia ĩtũme nginya ndahota kũ perform, na rĩu arĩugaga ona rĩu angĩgĩikara, nĩ mũndũ agĩikara na position ĩmwe for kahinda karaihu, nĩ athiaga ũguo mũrĩrĩ ũkamenyera gũikara ũguo, na no kuga nĩ gũkĩonja. Koguo no ĩtũme mũndũ onje. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena thĩna ta ũcio, kana tondũ kwĩna remedy ya ndawa, ya physiotherapy, ya maũndũ macio mothe. Mũndũ abatarĩte gũkorwo agĩa mwana nĩ kĩrathimo, no ti gũcoka kwambĩrĩria mathĩna mangĩ. Ĩni. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, asante sana. Ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ thaa 1 na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 35. Ĩ nĩ ũmenyete ciĩgiĩ mũgate wa Asili Bread? Na Asili Bread nĩ mũgate wa boflo, na mũgate ũyũ wa boflo nĩ maita merĩ: harĩ mũgate wa white na harĩ mũgate ũrĩa twĩtaga nĩ wa wholemeal. Na wholemeal nĩ kuga nĩ mũgate wa brown. Na Na mũgate ũyũ ũroka na gramu 200 na gramu 400. Mũgate ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ high in fiber, nĩ mũgate wa slice na ũrĩa tugaga nĩ wa broko. Mũgate ũyũ nĩguo kũrĩa rũcinĩ, kana nĩ tothi kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo o kĩrĩa ũngĩenda. Mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũkorwo ũkĩrĩa tothi, ũngĩenda gũkorwo wĩbangĩte wega, no ũrĩe oro na wĩ kavu. Wona waguthũka nduka-inĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcaria mũgate ũyũ, mũgate wa Asili Bread. Na Asili Bread, mũthikĩrĩria, ũmũthĩ marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa tarĩki 2, mekangĩma maragwa Sabasaba, Kabati oro ũndũ ũmwe na Keno. Angĩkorwo ndũmenyete ici cia mũgate wa Asili Bread, nĩ ndakũhe maũndũ megiĩ mawega mao, na tũraria ũhoro wĩgiĩ mũgate soft soft, mũgate mwega, na nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania o rĩngĩ, waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mũgate wa Asili Bread, na nĩ ũkuona ũtiganu mũnene na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, twauga ũmũthĩ Asili Bread, tuikaraga tũgĩkũririkanagia atĩ kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Mũgate nĩ wa Asili Bread. Na reke nyambe njarie mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩkunga. Gĩkunga. Good morning, Jeff. Kũhana atĩa rũcinĩ? Wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega biũ ĩ. Ĩĩ. No kũhorera haha ũguo na gũgĩcũrania merĩ matatũ megiĩ mũtũrĩre wa gũkũ, tondũ ũroneka ũritũhire. Anga nĩ waritũha mũno. Naigua mwaria hau na njama mwera na ũrĩa inflation yambatĩrĩte. Na mũkenya wa kawaida nĩ ndarĩ aramenya nĩ hĩndĩ arakinyĩrwo rĩu nĩ njarĩka cia ũrugarĩ wa kwambatĩra kwa mũtũrĩre, koguo nĩ hĩndĩ aramenya nĩ arakoragwo na 100 mũhuko, ũmũthĩ ndarĩ narĩo. Na warĩo na ũgacoka ũgathiĩ ũgakora mboga na nyanya ci igũrũ, koguo ngima ĩrĩa ũgũkoragwo nayo kana ĩrĩa ũngĩkorwo nayo ũgakora ndũkũhota kũgũra mũtu, na mũtumia ndehota kũgũra nyeni. Na ngwĩciria ũritũ ũcio nĩguo ũritũhĩte ũguo, athuri makaritũhĩrwo makĩria, tondũ hihi no twarie cia ndĩi ũmũthĩ, no ũngĩũria mũndũrũme ũrĩa ũriganĩtie nawe nĩ arakwĩra nĩ kũhiũ. Ona nĩ ndĩigua ũkiuga nĩ ũrongereirwo kanyamũ harĩa ũguo ũrerwo Ĩĩ, ga school fee. Ĩrarĩhagio na nĩ wongererwo 2600. Ĩĩ, ndĩronire mũhiano warongererwo 2016, ndĩrongereirwo 2. Ithuĩ tuongereirwo 700 nĩ ndereba mwega wĩtagwo John ũtũtwaragĩra ciana cukuru. Rĩu nona ithabu rĩaku nawe harĩa handũ ha kuongererwo nĩ gũtinio. Nĩguo nĩguo. Rĩu kũrĩa ndĩia kwĩna gathĩna kamwe. Karĩa no nĩ hĩndĩ cases tũingĩ twa succession tũrarĩkĩrĩra, koguo aciari aingĩ makagaya mĩgũnda. Ĩĩ, nĩma. Nake mwanake agaĩrwo mũgũnda, akona nderĩgĩte gũtwarithia ngari njega, nderĩgĩte, nĩ arenda gũcindana na arĩa matwarithagia nduthi, onake akorwo na nduthi 1 kana 2 irima-inĩ rĩu rĩ hakuhĩ, na nĩ arenda gũgĩikara ta mũndũrũme, agakĩnunga mũthuri. Akainũka kana akanyua ĩrĩa ya goro biũ, mũzinga. Tiguo ũguo maragwĩta kũnunga mũthuri. Agĩthiĩ akĩnunga mũthuri, na nĩ arendirie gacunjĩ ka mũgũnda na ndarĩ anyita mirioni 1 kana 2 i cash hamwe rĩ. Tiga itango igaitangĩka. Akarĩkia gatema kangĩ. Rĩa mũico agekora ndarĩ mũgũnda. Na ndoĩ kũramata indo iria ahotire kũgũra kana iria atarirwo nĩ arĩa marĩ arata ake hĩndĩ ĩyo. Na koguo ũgakora mũthia mũthia rĩ, mũndũ atigwo atarĩ mũgũnda, ndarĩ mbia. Na arĩa aretaga nĩ arata ndarĩ nao kwa ihinda rĩu. Koguo ũgakora arũgama eika, arathiĩ kũmakaĩra tondũ tene nĩ arakĩnyuaga ya mũhũyũ. Rĩu agagĩthiĩ harĩa harĩ ikombe, agakora hau hatirĩ mũndũ ũracugurika nake. Mũndũ ũcio akaigua akua ngoro na athirĩrwo nĩ mũtũrĩre. Akarigĩrĩria kwĩruta muoyo, na koguo namba ya arũme arĩa merutĩte muoyo itũra-inĩ makĩria rĩu rĩretwo rwa mbũri yongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno mũno mũno. Acio hihi nĩ arĩa meikĩtie ndemu, kũrĩ na meitĩte, kũrĩ na mathiĩte na magũrũ. Mũndũ akaumagara ũguo agathiĩ na ndarĩ aroneka rĩngĩ. Rĩu bamĩrĩ ĩgakorwo rĩngĩ ndũrĩ ũramenya kana nĩ kũrorire, kana athire kũiga wĩra handũ, kana nĩ atĩa. Na makĩria ma mau mothe, aingĩ marakorwo matiga bamĩrĩ nini mũno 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 makĩria. Rĩu ũndũ ũcio ũgekĩra andũ kĩeha, ũgekĩra wathani wa matũra kĩeha, nginya ũkaigua athuri a itũra makĩambia kuga kwa ihinda rĩrĩ marutĩte proposal ya atĩ wona mũndũ akĩendia mũgũnda, bodi ya mĩgũnda include atarani, nĩguo angĩkorwo he mũndũ ũkwendia mũgũnda agabundithio na agatarwo ũrĩa angĩhũthĩra mbeca kana angĩigithia. mbeca iria kwendia mũgũnda tondũ nakuo ngĩthiĩ matũra-inĩ ma ndĩa nĩ njũĩ nĩ wĩrĩgĩte gũcera rĩ, kambuni nyingĩ cia wendia wa mũgũnda nĩ kuo irĩ. Koguo nĩ iroka ikahota kwarĩria family na family ĩyo ĩkendia mũgũnda ũcio in bulk. Mũkona makĩendia maugaga nĩ tũkuona mirioni citũ rĩngĩ ta 20, tũgũthiĩ kũgũra mũgũnda kũndũ kũngĩ na kũu tũgũre mũgũnda mũnene tũcetũ. No mendia ũgakora mũndũ arauga aneo mbeca ciake ebange. Koguo gwĩbanga kũu gũkarehe kĩ? Gũkarehe gĩthĩna. Mau mothe harĩ arĩa mao matakĩendetie mũgũnda, magakorwo nao mũndũ ũcio ndarĩ na kĩbarũa gĩa kũruta, na family nĩ ĩretia, nĩ aretio indo o mũthenya na ndarĩ na ũhoti wa kuona mbeca icio. Na no akĩmenya wĩna mũtumia mũciĩ we ndoĩ kana nĩ ũthire kĩbarũa kana ndũnathiĩ, egwĩtĩria irio, egwĩtia irio cia kũrugĩra ciana. Ona mũngĩtinda nake acoka agakũria tũrarĩ ciaha mbia cia iria na mwatinda nake. Imagine mwatinda nake acoke akwĩre rũciũ mwana nĩ arenda gakima ka kũrĩa rũcinĩ agĩthiĩ cukuru kana mwana ndarĩ na kĩndũ gĩa gũkua na wĩ mũndũrũme, ũkaumĩra ũkahanga ũgakora ndũrĩ kĩndũ wagwatia, ndũrĩ kĩndũ wĩna kĩo mũhuko. So ũgakora ũndũ ũcio ũrathiĩ ũkĩritũhagĩra arũme, na arũme nĩ marabatara therapy njega nĩguo mũndũ ũcio akorwo akĩrutũrũra na aingĩ mamenye tiwe wiki wĩna thĩna ũcio. Tondũ mũndũ arona tarĩ o gwake kwĩna gathĩna kau, no to gwaku. Aca. O gwaku mathĩna mau nĩ marĩa mekuo, na koguo tũngĩmũrĩka thirikari nene arĩa mataraga hihi acio me thirikari-inĩ makorwo makĩmenya mbeca itirĩ iratũkinyĩra ũrĩa twerĩirwo nĩ igũtũkinyĩra mũhuko, nĩguo mũndũ ahote gũkorwo agĩbanga na gũkĩiga mĩtaratara ya kũrũgamia maũndũ ma mũciĩ na maũndũ make. One rĩu mũico nĩ ndĩraiguĩte ũkĩaria ciĩgiĩ ũici wa kahũa na njĩra nguhĩ mũno ta ndagĩka 2, no ũtwĩre nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Jeff, kwĩna gathĩna kũrĩa Gĩthũngũri, na to Gĩthũngũri nĩ icigo-inĩ iria ikoragio kahũa, tondũ kahũa ũngĩrora mũgambo wa mũrĩmi nĩ arakwĩrĩte kwĩna ikambu ithĩi irĩhĩte arĩmi mbeca njega mũno, na mbeca icio irĩhĩtwo arĩmi nĩ iraitĩrwo mata nĩ andũ arĩa mahetwo license. Na kũringana na atongoria kana directors arĩa marũgamĩrĩire ithĩi cia macani Gĩthũngũri rĩ, kwĩna thirikari ya kaunti nĩ ĩheanĩte license tuge hatarĩ kĩharĩro, tondũ nĩ ũrakora mũndũ ahetwo license ya gũkonyora kahũa na kwendia kahũa na ndarĩ mũgũnda, ndarĩ kĩhũa na kĩmwe gwake mũgũnda. Rĩu makeyũria atĩrĩrĩ, tondũ ena license ĩno rĩ, agũraga kahũa gake kũ, arutaga kahũa ga kwendia kũ, na koguo gũkoneka nĩo marabanga njama nĩ kũrekũĩrwo nĩo. Hũthĩra kiugo kĩu. Amwe ao marabanga njama ya ũrĩa kahũa gekũiywo, tondũ kũringana na arĩa twarĩtie nao erĩ atatũ rĩ, marauga mũndũ ũyũ waheirwo license rĩ, nĩ ahotire kwendia kahũa gake ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ, agĩcoka agĩthiĩ bengi kana gwa KPCU agĩkomberwo rũni rũnene na rĩu ndarĩ kahũa, egwĩka atĩa? Koguo nĩ marenda kũmũrĩkwo mũno licensing ya arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka gũkonyora kahũa na kwendia kahũa, na arĩmi nĩ marakaya Jeff, tondũ kahũa to kũu kau ge gĩthĩi karendio, karaiywo, karaiywo nginya mũgũnda. Ũgakora atĩ kanitha mwathi kanitha Sunday rĩrĩ mwĩ kanitha, mĩkora ĩgoka gwaku mũgũnda ĩgatema gĩcaa kĩhũa gĩothe, ĩgathiĩ kũgethera mbere. Rĩu na mũrĩmi agakĩrigwo atĩrĩrĩ, ũkĩgetheirwo ũtemeirwo kĩhũa kaĩ mũndũ ũcio atangĩkĩgethire atige kau kangĩ gagĩkũra nĩ ũndũ wa mwaka tũrorete. Na koguo kwĩna thĩna ũcio mũritũ na mũru. Nĩ ũronire ira marathire kũrĩa rĩa Kahara na maroraga mũrangĩri, na maracoka maraiya kahũa karĩa karacokanĩrĩirio karonekire tarĩ hihi ngũnia ta 30 iraiyirwo. Ta njĩra mũrĩmi etereire kahũa kĩmera kĩgima, acoke o rĩrĩ na matumaini nĩ gekwendio, acokie rĩu oke arĩhe mahũthĩro marĩa tũkwaragia harĩa, rĩu ndarĩ kĩndũ. Nĩ atinio kiro 10, nĩ atinio kiro 30, ũnjĩre nĩ hathara ĩhana atĩa? So arũgamĩrĩri a ithĩi cia kahũa marenda licensing ya acio marendia na kũkonyora kahũa ĩkamũrĩkwo merĩ, ĩgathũrimwo nĩguo angĩkorwo nĩ ũraheo license ũgatigĩrĩrwo atĩrĩrĩ, mũkũhe license nĩ oka wamuonia ĩka ciaku cia kahũa, kana wakwĩra aya nĩo arĩmi arĩa ngũragĩra kahũa, kana ũrutaga kahũa gaku kũ. Magakĩendekithia ningĩ hawking Ya kahũa ĩthire. Tondũ hena andũ marorũra na nduthi makĩgũraga kahũa ge kaigũ gatarĩ nginya karomithio. Watua ũgathima ũkendia. Na karauma mbeca njega tondũ ndĩreragwo kiro ĩmwe nĩ ĩrauma ciringi ta 80 gatarĩ komithie. Koguo nĩ ũrona mũndũ ũyũ angĩgĩtũma mĩkora ĩigana ũna ĩthiĩ gwaku ĩgethe kahũa rĩ, mũndũ ũcio atue kahũa kiro ta 100 rĩ, mũndũ ũcio akũiya kahũa ka mbeca cigana, egũthondeka mbeca cigana. Nĩ ũndũ ũkũbatara kũmũrĩkwo wega. KPCU, thirikari ya kaunti ya Kiambu na arũgamĩrĩri a ithĩi nĩ megũbatara maikare thĩ, maunanĩre njũng'wa, maranĩrie kahora, marore licensing icio ũrĩa ikũramatwo wega na ũrĩa ikũrorwo na igĩthũngũrũrwo. Thank you very much. Rĩu kĩa mũico nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa kwa nĩ gwĩkĩtwo ũthuthuria wa performance ya ambunge. Kaunti ya Kiambu gũtirĩ ona ũmwe. Ah, Gũtirĩ. Tũrerĩgagĩrĩra hihi korwo nĩ kũragĩtarirwo wega na nĩ kũrarorirwo hihi gĩcigo kĩa ũmbunge tondũ kĩa Gĩkũyũ, tondũ nĩ tũkĩonaga maendeleo mekĩtwo, hihi mũmbunge wa Gĩkũyũ no agĩkorwo agĩtongoria hau, no ndinamuona ĩ. Twarora kũrĩa kũngĩ guothe no maithori, no maithori. Na hihi factor ĩno no ĩkĩrorwo wega ũguo Infotrack ũguo ĩramĩrutire, na no wone ĩgĩcũngĩrĩra mbunge ingĩ mũno kũrĩa mũciĩ ta kũi, tondũ ũrĩa mũgĩthurĩte nĩ arakĩrigwo aya othe magĩtongoretie makaruta mawĩra mega. Ĩ kwa ihinda rĩrĩ no rĩu nĩ aingĩ matirĩ gũkũ, Jeff. Ĩ nĩguo. Me Ol Kalou. Ĩ othe me Ol Kalou makĩruta wĩra kuo. Kũu nĩkuo wĩra ũrarutĩrwo wothe nĩ thirikari. Ona ngwĩciria kũu no korwo arũme matirĩ na mathĩna maingĩ. Ndĩraigua mũkiuga Nĩ ngiri. gũtironeka cĩnji ya ngiri ĩraiyĩrwo na gũkũ ũguo soko mjinga. Nĩ ngiri ngiri. Nĩ 1000 2,000. We nĩ tũkwaria, geithania mwena ũcio. Sawa sawa, tinda wega. Thank you very much. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Charles Gĩkunga. Twambie na mathĩna ma arũme ũrĩa magũmĩire arũme aingĩ na magekora me hatĩka-inĩ na rĩu nginya rĩu ihinda rĩrĩ ũrĩa gũgĩikarĩte, na wakĩigua ũhoro wĩgiĩ ũici wa kahũa. Macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Kaunti ya Kiambu mathĩna magakorwo marĩ maingĩ, ĩndĩ mathĩna matitũraga. Arũme meyũmĩrĩrie na mamenye atĩ gaka no kaũndũ kanini, kahinda gacoke goke gagĩthirĩrĩkĩra. Alright, reke nyambe hiũke ĩmwe kwa ĩmwe rĩu nginya kũrĩa kũrĩ mũgate wa Asili Bread. Asili Bread twauga kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Ĩ hihi nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ mũgate ũyũ ũretwo Asili Bread? Nĩ ũthiĩte nduka-inĩ ũkaũria? Nĩ ũrona kũrĩa mĩkawa-inĩ ũkĩendio? Kũrĩa guothe ũtindaga ũkĩinũka hwaĩ-inĩ, mũthuri, nĩ ũrainũka na mũgate? Mũgate ũyũ nĩ mwega, no ũrĩe rũcinĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ breakfast njega, kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũngĩenda tothi, mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũkorwo ũkĩruga ĩrĩa twĩtaga ya matumbĩ, kana ũngĩenda o ĩrĩa ũngĩenda, mũthikĩrĩria, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wĩgiĩ mũgate wa Asili Bread, mũgate softy softy to ũguo tu, ũngĩenda kũrĩa rũcinĩ, ũngĩenda kũrĩa mathaa ma thaa 4. Ũhoro wĩgiĩ whole meal, ũyũ nĩ twauga nĩ ũrĩa brown, ũhoro wĩgiĩ ũyũ wa white sliced kana ũyũ wa broko, kĩrĩa ũngĩenda, mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũthondeka sandwich, ũngĩenda gũthondeka toast mayai, sandwich kana toast mayai, nĩ gũkũhe mweke mwega wa gũkorwo ũkĩigua wega wa mũgate ũyũ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ sandwich, mũthikĩrĩria, na sandwich warĩa hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũkaigua wega. Toast warĩa ũkaigua wega. Ona nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo bandika, nĩ ũkũrĩa ũigue wega. Na ndakwĩra harĩ ũyũ wa gũtinio ũguo wĩtagwo wa bloko, harĩ ũngĩ wa slice, harĩ mũgate wa white, harĩ mũgate ũyũ wa brown. Na nĩkĩo tũrakwĩra kiumia gĩkĩ kana mweri ũyũ wa mũgwanja twĩ matũũra-inĩ ma Kangĩma, Maragwa, Sabasaba, Kabati, Keno. Mũgate mwega, cukari na cumbĩ ũkaigananio wega, nĩ tondũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũgakorwo nĩ mũgate soft, ũgakorwo ũgĩkũrũmbũiya, kana nĩ whole, kana nĩ whole meal, kana nĩ ũyũ wa white, ũgakorwo nĩ mũgate ũkũigĩte wega. Ũkĩguthũka nduka-inĩ, ũngĩenda kuoya mũgate ũcio wa brown, wĩkĩre ka lettuce, wĩkĩre kanyanya, wĩkĩre ka avocado, ũkũnje wega, ũtinie, ũrĩe, nĩ ũkũrĩa. Ũngĩenda kũnyua na cai, ũngĩenda kũrĩa na iria, ũngĩenda kũrĩa na nyama, mũthikĩrĩria, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũgate ũyũ wa Asili Bread. Asili Bread nĩ ũronekana na gramu 200 oro ũndũ ũmwe na gramu 400. Guthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mũgate ũyũ wa Asili Bread. Wagũra mũgate wa Asili Bread nĩ ũkuona ũtiganu mũnene na mĩgate ĩyo ĩngĩ yothe. Mũgate mwega, mũgate cama, na to ũguo tu, ũgakorwo wĩikaire wĩ Handũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩarĩria andũ aku makaigua mũgate nĩ mwega. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Mũrĩmi, mahiũ maku rĩu nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩyo ĩrĩ hau hanyu. We wĩna biacara nini ona kana nene, mũruna wa gũgũtirithia biacara-inĩ yaku rĩu nĩ bengi ya Faulu. Bengi ya Faulu to gũkũhe ngombo, no nĩ bengi ĩrarũmbũiya biacara yaku. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Paro uyu wi mwega. Ndi mwega i. Kwanyu na inyuĩ mwatũkĩria kĩ? Rĩu rĩ, no heho ĩno ndĩrorio ya mwene. Nĩona ndĩramĩrire atĩrĩrĩ, ndĩramĩthomeire, ndĩramĩiga harĩa ũguo, ndĩramĩthomera ũru mũno ndĩ ndirica-inĩ hakwa ngoroba igũrũ. Ndĩramĩra we heho ĩno we ũkũndiga ta heho iria ingĩ ciothe ciana ndiga gũkũ, ndũrĩ kũndũ ũkũndwara, tondũ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ heho ĩno nĩkuaga athuri na tũgui twana. Tondũ athuri kwaga kwĩmenyerera, makaga kwĩmenyerera nĩkĩo mathiaga. Na ũkĩnjĩra ciugo cia bata atĩ atumia rĩ mekĩraga nguo cia ũrugarĩ, atĩ ona angĩenda kwendia mũtumba rĩ no anjie na iria imwe. Ndamenya ũguo rĩ, ndamenya nĩ ngũkwĩra twĩre athuri nĩguo memenyerere, memenyerere na mamenye heho ĩno rĩ akorwo gĩrĩte tũthuri rĩ, o mũndũ oige ti niĩ gĩrĩte, o mũndũ oige niĩ ndigũthiĩ nayo. Hena kiugo wambĩrĩria nakĩo kĩega mũno, ĩkũndiga ta iria ingĩ ciothe ciana ndiga gũkũ. One kiugo nĩ kĩu. Ona ngĩrũgia mwaka nĩguo njĩraga mwaka ũyũ ndaingĩra, ndĩwĩraga reke ngwĩre ũria mĩaka ĩrĩa ninĩte we nĩ igana na ĩndigĩte o gũkũ, yothe ĩ thutha, ũkũndiga o haha, ona yo ũkũndiga o haha. Ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ tũkũwĩra o ũguo nĩguo, nona ũtukũ ũyũ ũraingĩra tũkũwĩra o ũguo, ũgũtũtiga o hau, ũgũtũtiga o haha nginya Jehova akenda tũthiĩ. Atĩrĩrĩ Wandaro, reke ngarute wĩra ĩ, tondũ Ngai rĩ nĩarathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Thengiũ athiaga. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Aikaria gathiga o nginya mũthĩga, gakũrwe nginya mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ma nĩ motoko mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi kuma Kabare gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie ũrĩmi wa ngũrwe. Rĩrĩtana rĩikĩtio nĩ Patrick Kĩrago Gacoki na James Gĩthĩnji makĩgũra thengi wa aikari gũkorwo makĩrĩma kahũa na macani na mabatiĩ kũingĩra ũrĩithi-inĩ wa ngũrwe. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ mathingatĩte gũkorwo makĩambĩrĩria ũrĩmi wa ngũrwe thutha wa gũkorwo makoretwo marĩ arĩmi a makondobia, kahũa, macani o vamwe na makandamia. Arĩa twamereire ikundi 50 ũmũthĩ nĩ twahota kũheana ikundi 15 more so youth arĩa marathiĩ na mbere na kũrĩithia nginya kuma ũmũthĩ twamanengera ngũrwe icio. Ringana na Patrick Kĩrago Gacoki na ũrĩa mũrĩmi wa ngũrwe nĩ ugĩte thĩinĩ wa wandi ya Kambare nĩ ekũbeana ngũrwe thĩinĩ wa ikundi 50 nĩgetha ũrĩmi wa ngũrwe ũkorwo ũkĩgacĩra. Tũkĩthĩnĩka rĩu nĩ maũndũ aya meku ma thĩna wa kahũa na wa macani, tondũ macani rĩu nĩ maretete thĩna, andũ nĩ mangĩragetha ngũrwe na makona baida. Ngũrwe nĩ tũmĩkĩrĩire mũno na nĩ raithi kũrĩithia, atĩ ngũrwe ĩkĩrĩkia kũnina mĩeri ĩna mwĩnayo nĩ ũkorwo ĩkinyĩte more than 50 kg. Na arĩa makoretwo matekũrĩma ngũrwe nĩ maugĩte nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa ngũrwe. Ndĩ mũrĩmi wa ngũrwe na ndĩ mũrĩmi wa kahũa na ndĩ mũrĩmi wa macani, no ndaciringithania ciothe gũtirĩ kĩndũ ndĩronire kĩna baida gũkĩra kũrĩithia ngũrwe. Tũkũragia macani na avocado na avocado icio thaa ici twĩna mbei. Ngorono ya wonjoria kuma mwena wa Njino Kĩmunya Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũigithia na kũgacĩrithia wonjoria thĩinĩ wa taũni ya Tatu City Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ũrũgamĩrĩri wa taũni ĩyo rĩu nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩra ngirimiti na kambuni ya China Road and Bridge Corporation CRBC ya gwaka nyũmba ya kĩwonjoria ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta Jabali Towers. Nĩ nyũmba ĩgũkorwo na ngoroba 36 na mwena ũngĩ ngoroba 25. Mũrũgamĩrĩri wa Tatu City Preston Mendenhall akiuga nĩ marĩkĩtie kwendia gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa nyũmba ĩyo. Today's signing ceremony with CRBC kicks off the construction formally of Jabali Towers, which has two towers, rising the first one to 25 floors and the second one to 36. And what we see here today is the beginning of a good partnership with CRBC. We see this company meeting all the milestones for construction and development of Jabali Towers. We're very excited by the success of Jabali Towers and all the interest in it. We've sold more than 75% of the first tower. Na macio nĩ motukũ mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ndagĩka ici itigarĩte nĩ ndagĩka iria tugaga ndagĩka cia mũico. Na ndagĩka ici cia mũico reke ngũmenyithie cia mũgate wa Asili Bread. Na mũgate wa Asili Bread wĩho mwega, no ũruge wĩ tothi, no ũtinĩrio wĩ bandika, no wĩkĩrwo wĩ sandwich. Na mũthikĩrĩria, tũraria ũhoro wĩgiĩ cukari ũtarĩ mũingĩ, cumbĩ ũtarĩ mũingĩ, na tũkaria ũhoro wĩgiĩ whole meal, na tũkaria ũhoro wĩgiĩ mũgate wa white, tũkaria ũhoro wĩgiĩ high fiber nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku. Na ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, mũgate ũyũ wa white na wa whole meal kwĩna wa 200 grams na 400 grams, kwĩna wa slice na kwĩna wa boflo ĩrĩa ya kawaida. Ũngĩenda gũkenerera gũkorwo kĩrĩa mũgate, caria mũgate wa Asili Bread. Mũthikĩrĩria, tũrauga hingo ciothe weciria twauga kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũgate wĩtagwo Asili Bread, na hatirĩ ũndũ ũngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũkauga hatirĩ gũcoka na thutha. Breakfast ĩkĩambĩrĩria yambĩrĩrie wega. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, nĩ kwarahũka na kũguthũka, na ndĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo gift hamper. Na gift hamper ĩrĩa ngũkũnengereria nĩ ya kuma kũrĩa kwa Asili Bread, na marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, Mekangima, Maragwa, Sabasaba, Kabati na Kenol. Kũu nĩkuo megũtinda mũthenya wa ũmũthĩ, na ũngĩkĩenda no ũmone harĩ mũthuri wĩtagwo Charles mena Felix na Nixon. Wiki ĩno megũkorwo marĩ kũu makĩaria ciĩgiĩ mũgate wa Asili Bread. Karibu sana mũthikĩrĩria. Sukuma, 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 sukuma. Musa, nimevumilia sana. Musa, nimevumilia sana. Kupigwa pigwa kama mimi punda, na sura yangu imeharibika, na ngumi zako za kila siku Musa. Tabu, tabu, tabu. Kweli Musa, uliponioa sura yangu haikuwa na alama hata moja. Nilikuwa na afya nzuri, nilinona kama ngoima ya kirige. Musa ndugu, kweli Musa, uliponioa sura yangu haikuwa na alama hata moja. Nilikuwa na afya nzuri, nilinona kama ngoima ya kirike. Muthuri wĩtagwo Daudi Kabaka 1970s rwĩtagwo Pole Musa na rĩu nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Twambe tũigue mohoro na njĩra nguhĩ. Mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ succession, twaria oro rĩu ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ meyũragire, ũrĩa andũ mendirie mĩgũnda, ũrĩa andũ mekire ciĩko nyingĩ nĩ tondũ wa mĩgũnda, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria icio na wakiri ũgwĩtwo Wachira Waiganjo. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Naikuru na aikari itũũra rĩa Menengai Slopes wodi-inĩ ya Kĩamaine gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati rĩu marĩ na ihũmũka thutha wa cira ũrĩa mahandire igoti-inĩ makĩria ma mĩaka 13 mĩthiru gũcokereria. Kũhetũkĩra kũrĩ wakiri wao, aikari acio makoretwo makĩgeria gũtindĩkana na ngucanio kana cira wa ngucanio ya mũgũnda wa ĩka 300 rĩu magĩtanya nĩ gũkũgĩa na kamweneni ka mwĩhoko wona itua rĩ na kĩhoto rĩakinyanĩra. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina nĩ ararũmanĩra na cira ũcio. Igoti-inĩ rĩa Naikuru nĩkuo amemba 6,000 wa mũgũnda wa Menengai Slopes marahũndũka igoti-inĩ mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ũmũthĩ kũrũmĩrĩra kwambĩrĩria gwa cira wĩgiĩ mũgũnda wao na ũrĩa ũkoretwo ũkomete igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 13 rĩu. My name is Peter Okiro, an advocate of the High Court of Kenya. This is a dispute involving land buying company by the name Ndefo Company Limited. It's a dispute of a land parcel of over 700 acres occupied by a lot of families. It is a matter that was filed in 2013. It has never proceeded for hearing, but finally today we've been able to at least start hearing of the matter. Amemba ya 6,000 makoretwo makĩgucania na gĩkundi mwanya kĩa amemba angĩ makĩria ma 300 arĩa marĩ na title deeds cia mũgũnda ũyũ wa kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai rĩu mĩena yerĩ ĩkĩambĩrĩria gũthikĩrĩrio mũthenya wa ira nĩ igoti kũmenya ene mũgũnda nĩ ya Njĩtagwo Charles Anderson Rongo Mbugua. Gĩtũmi ũcio kĩa ngatho nĩ tondũ cira ũyũ witũ wa kĩrĩma nĩ ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno, tũtũrĩte twetagĩrĩra igoti tũthikĩrĩrie tiga tũthikĩrĩria, no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ twathikĩrĩrio, nĩ tũgũthiĩ na mbere na cira ũcio, na nĩ ingĩũria mawakiri mathiĩ na mbere mapasu cira ũcio nĩgetha ũthiĩ na ihenya andũ aitũ mahote kuona title deed cia plot ciao. Njĩtagwo Peter Mwangi, nĩ ni chairman wa Ndefo, na cira ũcio nĩ wanjĩrĩria ũtũrĩte ũtĩragio, no ũmũthĩ nĩ twathikĩrĩrio. Hurũrũka ĩno ya kĩrĩma kĩa Menengai wodi-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru ĩkoretwo ĩtekwamũkĩra ũthii wa na mbere ũrĩa kwagĩrĩire kuma kũrĩ ikĩro cierĩ cia thirikari igũrũ rĩgiĩ cira wĩgiĩ nũ mwene mĩgũnda ĩno. Amemba aya rĩu magĩtarĩria mwĩhoko wao. Tagwo Daniel Mwangi Kahare, chairman Menengai Slopes. Nĩ tũkoretwo tũgĩũka haha igoti-inĩ tũtegũthikĩrĩrio thĩinĩ wa cira ũyũ witũ. Nĩ tũkoretwo tũgĩikara kũu twĩna amemba 6,000, andũ aitũ magĩe na wetereri nĩ tũgũkorwo twagĩa na taito. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũigai wa Wagura, niĩ nĩ niĩ mũcokanĩrĩria wa andũ a Menengai Slopes, na twĩna mwĩhoko kwa ihinda rĩtarĩ inene cira ũcio nĩ ũkũrĩkia gũthira. Tagwo Paul wa Werũ wa Rĩgĩ, MCA wa Kĩamaina Ward, na andũ aya nĩo mathurire, na hĩndĩ ĩrĩa mathurire nĩ twarĩ na kĩrĩko atĩ nĩ ngamateithia ũrĩa mekuona taito, no nĩ tondũ wa cira ũrĩa ũkoretwo wĩho tũtikoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũcio. Tagwo Dr. Peter Mbae, ndĩ mũtongoria wa gũkũ itũũra rĩa Naikuru. Rũtũrũ ti wega thirikari, kĩndũ gĩtagwo justice nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na njoke njuge ũgorutwo mũgũnda ũyũ mathĩna marĩa mena andũ aitũ gũkũ Naikuru county na mataitũ nĩ maingĩ mũno. Mĩgũnda ya kũrĩa kĩhoto kũrĩa rĩgogo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma igoti-inĩ inene rĩa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tuthiĩ Nyandarua na bamĩrĩ ĩmwe kana borithi kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau nĩ mehereirio cuke kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mũrutani ũmwe wa tene na ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra moko-inĩ mao. Borithi nĩ macukagĩrwo ũhoro wa gĩkuũ gĩake hĩndĩ riboti ya mũthũrimi wa mĩĩrĩ yakuo yonanĩtie mũndũrũme ũcio ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 64 akuire kumana na thĩna wa ngoro. No tuĩria ũrĩa ũrekirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene kũrĩa mwena wa Karau mbere ya ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ wonanĩtie ti kũhũrwo ahũrirwo. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ kiuga nĩ iganĩire rĩrĩ mararoka kũmũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa JM Kariuki Ol Kalou nĩkuo mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Titus Ngulungu aratabanĩirie ũthuthuria wa mwĩrĩ wa George Kihia, mũrutani mũhurũku wĩra ũrĩa wakuire arĩ moko-inĩ ma borithi wa kana kiumia gĩthiru. Ũthuthuria ũcio ũkĩonania akuire kumana na thĩna wa ngoro. Tumeona marehemu alikuwa na shida ya heart, imekuwa kubwa, alikuwa na shida ya kidney, alikuwa na bruise katika heart, so amekufa kwa sababu ya circulatory failure. Nĩ ũthuthuria ũrekirwo mbere ya andũ a bamĩrĩ, maabitha a ũtuĩria DCI o hamwe na ateteri a ihoto cia mũingĩ. Andũ a bamĩrĩ makiuga nĩ maiganĩire na ũthuthuria ũcio. Tumeweza kuelewa, mioyo yetu imekubali matokeo ambayo daktari ametueleza tukiwa pale, so familia hali haina lingine ila kuendelea na kumlaza mwenzetu. Abithaa kuma kĩama gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ Imulu David Western Kuria augĩte ũthuthuria ũcio no nginya ũngĩrekirwo nĩguo gũthengia nganja ya kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio, kuona ciĩko cia andũ gũkua marĩ moko-inĩ ma borithi cirĩ kuongerereka mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Tumekuwa na visa mingi sana katika police station, na hiyo ndio sababu iliweza tukuja tufanye postmortem ili tuondoe hiyo doubt. Kihia aikĩtio ngono thutha wa kwĩrĩkana ngari yake yarĩ na kaba ya ngungo ya insurance, na thutha wa ũrĩa wamũgatĩire kaba ĩyo gũikio ngono, Kihia acokire akĩrwara arĩ thero na agĩkua thutha wa gũkinyio thibitarĩ-inĩ wa Mĩrangi-inĩ. Mzee alikuwa ameshikwa akidrive gari, na kwa hivyo za zile juu ya insurance, na kwa hivyo za zile alipelekwa katika Merangine police station. Waliweza hata hao polisi kumpeleka hospitali Merangine Health Center, lakini baada ya kufika hapo akaweza kuaga. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ũndũ wa mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ tũkũgomana wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩtũnyitĩte ũgeni Inooro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo, magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarua woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Ol Kalou edition, nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ, nĩgetha matwĩre sera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Ol Kalou na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Ol Kalou. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Ol Kalou Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie sera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Ol Kalou. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Ol Kalou constituency, magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Ol Kalou mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na sera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩ twĩharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Ol Kalou Town Hall. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kuma maĩ mahiũ, kĩrĩma kĩrĩ ihoro, karĩma kairĩ, Menengai, iria rĩa Naivasha, Elementaita, ona iria rĩa Nakuru, Njoro na Moro kwa ng'ondu na Beniko, ona Ole Nguruoni. Gũkũ nĩ Nakuru County na moigaga mũndũ wothe gũkũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku. No wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea twina Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Kũhana atĩa mũnene ndũkĩnginyia hacibũ? Hey, hau arĩ ona hinya nduthi ĩno yakwa ndĩngĩhota kwambata karĩma karĩa gakoragwo na hau na mawa. Oi, sawa. We madam, ũka tũthiĩ. We no atĩrĩrĩ Jĩmũ, kaĩ ũtarĩ ũragĩa na upgrade ya power? Rĩu tondũ ũrĩa makastoma marakũrĩra we. Atĩ ũroigire ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Shell Advance AX710W40. Wĩrũ mwerũ wa Shell Advance AX710W40 nĩ upgrade ya power ya kũgitĩra injini yaku, yongagĩrĩra mileage na ĩgacevu maguta maingĩ. Wĩgwatĩre Shell Advance AX7 ũmũthĩ kuma Shell Station ona kana kuma kũrĩ mwendia ũrĩa mũhĩtũkie wĩ hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thaa 2:12 na ũmũthĩ tũkwaria ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ nĩkuo gwĩtagwo kwĩgaya. Ĩtagwo succession, succession kwĩgaya. Na mbere ya tũthiĩte maũndũ-inĩ macio ndũkĩreke ngũgeithie wakiri kana speaker wa kũrĩa Nyandarua County. Thank you mũno Jeff nĩ ũndũ wa gũkĩnyamũkĩra gũkũ ceceni ĩno twendete ya Inoro. Na tũtiregaine nĩ ngwenda kũgeithia aikari othe a kũrĩa gwitũ Nyandarua na mũthikĩrĩria wa Inoro o harĩa hothe arũma. Yes. Na makĩria mũno ngĩgeithia maitũ Mwagira e kũrĩa gwitũ harĩa Sharagita na itonga ciakwa arĩa nĩ MC ya County Assembly ya Nyandarua arĩa mahete ũigĩrĩrĩki wa gũtungata andũ acio ta speaker. Ngiuge tũtiĩrĩgaine na mahinda macio mothe tũtakĩrĩgaine harĩa kũrĩa ndĩrakĩrĩ. Yes. Wa mbere nyambe njuge financial year ĩrathirire iyo mweri 30. Yes, yes. Na budget ciothe county assemblies na by extension nginya the national government, the national assembly ciagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkia budget by 30th June. Koguo nĩ tũragĩkoretwo busy na no ngende kũripoti ona Nyandarua County Assembly. Yes. Itũ nayo nĩ twahĩtũkirie June 30th. Koguo rĩu wĩra ũcio ũngĩ kana ũigĩrĩrĩki ũcio ũngĩ ũkĩrĩ na governor na MCA ũkĩdeliver kana kũ implement budget ĩyo. Ona ithuĩ County Assembly tũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũ oversight ũrĩa megũkorwo makĩ implement. Okay. Hihi ũndũ ũcio ũngĩ ũkĩnikipĩte away nĩ ũĩ Nyandarua thaa ici nĩ ĩmũrĩkĩtwo na toci nene makĩria tondũ mũmbunge wa kũrĩa County Assembly ĩikarĩire ĩyo nĩ Olkarau constituency. Yes. Nĩ erega kũhurũka na kĩwatho mũmbunge angĩhurũka within 90 days from the declaration ya vacant by the Speaker of the National Assembly gĩtĩ kĩu by election nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na nĩ tũragĩ comply na watho. Yes. Na nĩ hĩndĩ by elections cirekwo, koguo nĩ gũkoretwo na heated campaigns mũno. Koguo rĩu given that ĩyo nĩyo constituency ĩrĩa assembly ĩikarĩire rĩ, gwagĩkorwo na disruption hapa na pale. Yes. No nyende kuga Olkarau nĩ nyamũ ĩna wodi ta ithano, nĩ constituency ĩna wodi ta ithano na registered voter 70,000 na itu around 140 Yes. polling stations. Koguo by mweri 16 ithurano icio nĩ cigakorwo cigĩkwo. Yes. Na ithurano ciothe ki by right, by law, Elections Act na katiba nĩ ikoragwo na different participant. Yes. Na kũrĩa tũkĩrĩ na participant aingĩ arĩa mareka ũrĩa na ithurano igĩkoragwo na mbarathi bunda kĩ ũguo. No nyende kuga kũrĩa gwitũ Karau rĩ, Mweri 16 rĩ, kwĩna mbarathi ĩmwe, by the way, na mbarathi ĩyo nĩ ĩratũtisha mũno, na ngwenda kuga by mweri 16, mweri 17 rĩ, nĩ ngwenda kwĩra andũ othe a Karau, a nja ya Karau, tondũ andũ a Karau nĩ moĩ ũguo, mũmbunge wa Karau agakorwo Sami Douglas Kamau Waweru. Ĩyo nĩyo mbarathi ĩrĩa twĩnayo, no nĩ gũkĩrĩ bunda ngũ icio ingĩ ciothe ndigũkĩenda kuga, no rĩu makĩria tũgĩthiĩ ũrĩa gũtũ. Ndwakĩhũthia mũno andũ acio ũngĩ wameta bunda mũnene. Ah, reke tuge atĩrĩrĩ, bunda nĩ ĩteng'eragia mbarathi. Ũngĩrora thutha ũguo rĩ, nĩ ũkuona bunda yũkĩte biũ. Tũtirĩ na bunda, aca, tũrĩ ona mbarathi tu. No rĩu ngũkũ na iria ingĩ cikĩrĩ tũtikũria. Ĩĩ, no tuge atĩrĩrĩ, it's a democratic right, na kĩrĩa ingĩenda ku appeal ta mũtongoria rĩ, nĩ tũgĩe na peaceful election, gunism ciavoidwo, gũtikagĩe na andũ mararehe gũcũngĩra ngũĩ. Na no nyende kuga andũ matarĩ a Karau matigane na ithuĩ andũ a Karau to conduct ithurano. Ithuĩ aikia kura a Karau tũikie kura Karau. Exactly. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ, wa mbere nĩ ndaikara ngĩũragia kĩũria gĩkĩ, wauga mbarathi nĩ ĩmwe. Ĩ, mbarathi nĩ ĩmwe. Mũngĩkahotwo mũgeka atĩa? Ah, reke tuge atĩrĩrĩ, Jeff, he mũmbunge witũ ũrahostĩte, na by the way, ũndũ ũcio ũngĩ bado ngoretwo ngĩka, nĩ ngoretwo ngĩtetera mũjumbe witũ wĩtagwo Wanjikũ wa Mũhĩa, mũtumia ũtarĩ guoya, mũtumia ngatha, na nĩwe MP wa kũndũ gwĩtagwo Kipipiri, na mena Senator Methu nĩo maracoordinate ciaca cia Ol Kalou. Nĩ akoretwo akĩgerera maũndũ maingĩ ma gũteng'erio nĩ IEBC, gũteng'erio nĩ mara tũgathiĩ gũkũ kwa DCI. Ndigũtinda ngĩcokera tondũ nĩ aratarĩirie maũndũ macio mothe. He kaũndũ araugire na nĩ ngwenda kũmũquote ngĩcokia kĩũria kĩu auga tũngĩkahotwo tũgwĩka atĩa. Jeff, tũtiũĩ kũhotwo, na njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wathomire history, Jeff rĩ, no nokorwo ndwamĩthomire rĩ, tondũ nĩ ũkoretwo in communication kahinda karaihu rĩ, no nginya ũkorwo nĩ wĩkĩte research na ũkona ũkona history always repeat itself. Ũngĩrora First World War 1914 rĩ, kĩrĩa kĩamĩkocire na ũrĩa yathire rĩ, nokĩo kĩamĩrehire 1945, na o ũrĩa yathirire noguo yathirire. Bũrũri wetagwo Germany ũkĩaga gũtĩmwo, ũgĩka reunification na ũkĩrehe ngũtware Nyandarua, na ndagũtwara history ya kũraihu mũno. Ũngĩrora 1995 nĩtwareheirwo mwanake wetagwo Joe Maina o Kipipiri. Kipipiri hĩndĩ ĩyo yarĩ Olkarau, Oljororok na Kipipiri yothe yetwo Kipipiri. That was 1995. Joe Maina, thirikari nĩ ekire ũũ ĩreka kũrehe kĩngĩ cia thitima kĩ kwanza, rĩu ĩrehete nginya mũgithi, na mũgithi ũcio ũroka na mathaa 9 kuma Nairobi nginya Karau, na ndũrĩ na honi, wĩrĩga kũringa ngari harĩa tondũ ndũrĩ na honi na ndũrĩ na itawa, na rĩmwe ũragĩũka ũtarĩ na andũ. Atĩ mathaa 9? Ĩ, ũrathiĩ na mathaa Tiga. 9. Mũgithi ũcio, Jeff, wauma Nairobi rũcinĩ ũrakinya kũrĩa thaa 9. Speaker waiganjo, tiga, mathaa 9, ona ũngĩkiuma haha magũrũ no ũgĩthiĩ mathaa 9. Ona rĩ, reke ngũhe ngerekano. He hĩndĩ niĩ ndĩraikũrũkire, rĩmwe nĩ nyendete ngauma ngari kĩrĩa ngatũmĩra public means, ndĩraingĩra shuttle ya ici ciũkaga Nairobi kuma Nyahururu. Ndĩrauma kũu thaa 1 Cia ũtukũ kana cia mũthenya? Rũcinĩ, rũcinĩ. Nĩ kĩndũ ndariganĩirwo gũkũ Nairobi. Ndĩroka na ndĩrakinya Nyamakima kĩndũ thaa 4, na ndĩrathiĩ ndĩroya documents iria ndĩroyaga, na ndĩrabukĩte shuttle ya gũcoka. Ngĩcoka rĩ, ndĩrakinya kũrĩa thaa 8, ndĩracemanirie na mũgithi ũcio harĩa kĩrĩa harĩa mũndũ umire ndarĩ arakinya. Nĩ ndoka, nĩ ndakinya, nĩ ndarĩkia na ndĩracoka na ndĩratia mbunge ya thaa 8. Takĩnjĩre atĩrĩrĩ, Ũtarĩ ũrakinya. Kũu nĩ gũtũcokia thutha kana nĩ gũtũtwara mbere? Mwanake ũyũ wĩtagwo Sami Douglas Kamau ahĩtĩtwo na mũgithi, akahĩtwo na mũcere, akahĩtwo na ikondoro, akahĩtwo, no rĩu rĩ. By the way, ikondoro nĩ ciama? Ikondoro icio rĩ, Kana rĩ ciatwaragwo nĩ ici cinengeranagwo thirikari-inĩ, thibitarĩ, sorry. Ona ũngĩkorwo ciandĩkĩtwo GOK, ona ũngĩrora Government of clip ĩyo. Kenya. Koguo rĩ, ikondo icio handũ ha gũtwarĩrwo arwaru kũrĩa thibitarĩ rĩ, cigathiĩ cikanengerwo andũ nĩgetha mathure kĩ. No rĩu rĩ, ũngĩrora he mũkawa wĩ harĩa Girigiri, ndikũgweta nĩ ũndũ wa andũ a biacara, Ndũkagwete. harĩa harathiĩ makanengerwo ngiri ngiri, no makĩambata marambata moete ngiri ĩyo makiugaga Sami Douglas Waweru. Rĩu rĩ, by the way, nĩ kũrarĩ na kanitha, he kĩndũ kũrarĩ na kanitha na kũu gwathire atĩa kanitha? Ndonire gĩthĩna kĩũru mũno kũu. Mũtungatĩri gũgĩthiĩ gũgĩkĩheanwo mbia, na nginya mũtungatĩri akĩnengerwo ngiri ciake 10. Mũtungatĩri anengerwo ngiri ciake 10 rĩ, akiuga nĩ wega, 10 rĩkĩrĩhana no rĩega ĩ. Mũtungatĩri very senior. No No niĩ kura yakwa nĩ ya Sami Douglas Kamau. Ngĩhutia hau history handũ itangĩenda kũriganĩrwo, 2021. Nĩ kwagĩire na by election kũrĩa Rũriĩ. It was again the government versus the opposition. Hĩndĩ ĩyo nĩ UDA, thirikari yarĩ Jubilee. Na machinery ciothe nĩ cia deployirwo kũrĩa, na thirikari ningĩ nĩ ya facire the same embarrassment. What I would assure you, and for record purposes, na he andũ erĩ, pole, ndariganĩrwo nĩ kũgeithia, mũndũ wĩtagwo Kathi Irũngũ, mũruna wakwa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro, na mũndũ wĩtagwo Zack Kĩnuthia, ngwenda kũmũgeithia mwĩ kũrĩa Karau na mũnjĩre kĩrĩa mũreka Karau. Njoke ndĩmere atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ itũra nĩ wethaga mũthuri wa itũra agakwĩra ũrĩa gũthiaga. Ndũgoke kwendia birinji kĩnangobu. Ũngĩendia birinji kĩnangobu gũtirĩ kwĩ heho mũno, nĩ ũgũtĩra, kana wendie ngũrwe na gũkũ Saudi Arabia. Ũguo nĩguo marageria gwĩka Karau. Okay, ũguo tweterere tuone ũrĩa gũgaikara. Ah, ona ti tweterere. Nĩguo kũrĩ. Tweterere kwĩhĩtithio Sami Douglas Kamau Waweru na aikari othe a kũrĩa Karau nĩ moĩ ũguo. Thank you mũno, Jeff. By the way, nĩ njũĩ ũikaraga kũu mwena wa Olkalou. Ũteti waku ũhana atĩa? Tondũ nĩ ngũririkana rĩrĩa tuokĩte gwĩka ũteti wa gĩkuũ kĩa wa Maria ahurũka, nĩguo okirwo gwĩkwo campaign, na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ na mbwembwe nyingĩ mũno. Ũteti wa Karau ũhana atĩa? Kana nĩkĩo mũraikara mũkiugaga ti mbere? Exactly. Rĩu hau auga muokĩte gwĩka wa Maria rĩ, nĩ hau ndahutia Rũriĩ. Wa Maria ahurũka rĩ, nĩguo guokire gũthurwo mũraya na UDA, na Jubilee nĩ yarĩ na candidate wake, na definitely rĩ, andũ nĩ manogete na thirikari ya hĩndĩ ĩyo. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrĩ kĩndũ interesting mũno, na tukĩhĩtũkia budget he MC ũmwe ũraugire kaũndũ interesting mũno, kara etagwo Mheshimiwa Paul Ngeshe wa Wambaire wa kũrĩa Kipipiri. Araugire atĩrĩrĩ, tukĩhĩtũkia budget, "Honorable members, this is the last supper." Ndinamba kũnyita ũrĩa auga, ndĩramũria ta clarify last supper. Ngwĩciria nĩguo arakiugaga gũtirĩ budget ĩngĩ megũkorwo magĩthondeka, ĩno nĩ ya mũico ĩrĩa mekũ implement, ĩ tondũ ĩno ĩngĩ megũthondeka ĩka implementwo nĩ mbunge ĩyo ĩngĩ. Ngwendaga gũcokia ũteti wa kĩrĩa ũhana atĩa, ũteti wa Karau ũhana atĩa na Nyandarua by extension. It is very unforgiving. Ũngĩaga kũdeliver Karau, ũngĩaga kũdeliver Nyandarua, na nĩkĩo kuona kuma 2013 gavana okaga ikĩtio nja, ikĩtio nja, ikĩtio nja. Ũyũ nĩ gavana wa gatatũ within terms 3, tondũ ũngĩaga kũdeliver gũikio nja. Nĩ gũikio nja. Koguo ciaca cia kũrĩa rĩ, you no nginya ũkorwo wĩ mũmbunge ũmwe ta kĩaraho ũrĩa arakoragwo ũradeliver nĩgetha wĩtĩkĩre gwĩka atĩa tena andũ kũrĩa. As much as kwĩna mathĩna na maũndũ macio mothe rĩ, nĩ kwenda kuga arĩa maraita mbia, andũ matimuvagwo nĩ mbia kũrĩa, no nĩ megũcioya, na nĩkĩo ũraigua mathigirigiri mathi na Ikuru maroka na 1,000 maugĩte maugĩte Sami Douglas Kamau. Okay. Alright, karibu sana. Asante Ngwĩciria nĩ sana. wega kũrora maũndũ na perspective ĩyo na njĩra njega, na ngwĩhoka Zack etagwo Shak mena Zack mũtumia Kinothia na Kathi Rongo me kũu makoragwo matirigĩte gũka kĩrĩrĩmbĩ tondũ makĩrĩ busy. Makoretwo busy kũu. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa mbere kĩrĩa tũgeka mweri gĩthurano gĩgathurano mweri 16. Mweri 16. Mweri Sunday 16 rĩ, 16 ĩyo, 17 nĩ Friday, ũguo 19th. Bas. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa mbere kĩrĩa tũgeka na inyuĩ nĩ kĩu gĩgũthũrima, tondũ we ũrarĩ kũu, Zack ararĩ kũu, Kathe ararĩ kũu. Na maga gũka ndũkana maburĩmu, no nginya magoka. Rĩu rĩ, he hĩndĩ wĩrĩgĩte haha na twaciraga ũhoro wĩgiĩ macira. Ndũĩ andũ aitũ nĩ metigĩrĩte macira mũno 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 mũno, na maiguaga na gũtuĩkaga atĩ wetigĩra kĩndũ, wĩtigĩre cira na wĩtigĩre mũrimũ, atĩ icio no igũthĩnie ũthĩne biũ. No njiguaga harĩ mũthuri mũrata wakwa ũnjĩraga atĩrĩrĩ, werĩ nĩ atongirio nĩ cira ũmwe warĩ athitangĩte andũ fulani na akĩrĩhwo mbeca njega. Rĩu rĩ, maũndũ maya ma succession namo rĩ, nĩ matũkoraga tũteharĩrĩirie. Ta rĩu thaa ici tũraria nawe, kwĩ mũndũ woeire nyina banga akĩmwĩra mũthee nĩ akuire na ndatigĩte abanga maũndũ make, rĩu niĩ ndĩrenda ndirĩrio mũgũnda wakwa. Ta twĩre ũhoro wĩgiĩ andũ kwĩgaya, tondũ maugaga kwandĩka wiro nĩ kwĩhĩtanĩra. Thank you, Jeff. Rĩu reke ndute ngũbia ya ũteti na njĩkĩre ngũbia ya wakiri rĩu, nĩgetha ũteti na watho nĩ maũndũ merĩ tofauti, na rĩu nĩ ngũgĩkorwo ngĩthiĩ kahora na very composed away from politics. Wa mbere nyambe njuge he kaũndũ ndaigua hĩndĩ ĩyo ngũkaga ndĩ ngari-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ Charles mũcio Gĩkunga. gũkũripotagĩra kaũndũ. Charles Gĩkunga, na wa nĩ Kariuki. ekugaga ũrĩa anake maratigĩrwo tũgũnda makendia nĩgetha mainũke makĩnungaga athuri. Ndacoka ndaigua mohoro. mohoro-inĩ hahutio cira wĩtagwo Menengai Slopes, ũrĩa ũrambia kũrĩa Naikuru, ũrĩa ũrahutia ĩka 700. Yes. Kambuni land buying company ĩtagwo Defo, na nĩ andũ 6,000 maikaire mũgũnda ũcio, na mũgũnda ũcio ũkoretwo igoti-inĩ mĩaka 13. Yes. Na cira ũrambia ũmũthĩ. Njoke thutha hanini ũhoro wa succession, tondũ nĩ ngũhutia maũndũ macio ndakwĩra. Yes. Succession rĩ, nĩ ingĩmĩdefine ta mũndũ ahurũka rĩ, kiugo succession kiumĩte gũ succeed, maũndũ marĩa makahanĩka na estate yaku. Na ngiuga estate haha nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria rĩ, ndĩramaanisha indo iria ciothe wĩ nacio. Nĩ ta ũtonga waku. Nĩ ta ũtonga waku. Watho wa succession Kenya ũgavanagwo nĩ watho twĩtaga the Succession Act of 2012, no nĩ ũkĩrivaicĩtwo cap 160, na nĩ ũrĩ maũndũ maigana ũna very important ngwenda gũtarĩria. Wa mbere, njuge mũndũ ahurũka, no succession no yũke maita merĩ, kĩndũ twĩtaga intestate na testate. Intestate. Intestate na testate. Testate nĩ harĩa twĩna wiro, intestate tũtirĩ na wiro. No nyende kuga wiro rĩ, nĩ document ĩrĩa mũndũ andĩkaga ya kuga wendi waku wa hurũka ũgakorwo ũhana atĩa. Nĩwona, no ta ũrĩa ũngĩandĩka tũmaũndũ twaku diary-inĩ, uge atĩrĩrĩ, Jeff, ũmũthĩ ngwenda gwĩka ũũ na ũũ na ũũ. No tondũ wahurũka ndũgakorwo ho rĩ, document ĩyo rĩ, nĩyo ĩgathomwo kuga atĩrĩrĩ, we wendaga atĩa na atĩa maũndũ-inĩ maku. Na no ũkue ningĩ ũtarĩ na wiro, ĩyo nayo rĩ, ĩgwĩtwo intestate succession. Naho hau rĩ, nĩ thirikari ĩgavanaga ũrĩa gũgũthiĩ kũgerera rũhonge rwa judiciary, igoti-inĩ. Yes. Mahinda marĩa wĩna wiro yaku, wiro ĩyo wamĩandĩka, rĩmwe andũ nĩ mandĩkaga wiro na ĩkaga kũ meet elements of a will. Wiro nĩ kĩndũ simple mũno, na no nyende mũthikĩrĩria athikĩrĩrie, tondũ wiro nĩ kĩndũ nginya ũngĩandĩka ũrĩ o gwaku. Ĩbataraga o maũndũ mani, ĩbataraga o aira erĩ, two competent witness. We wandĩka wiro, ĩkorwo na aira erĩ, competent witness. Ngiuga competent ndĩramaanisha atĩrĩrĩ, mũira ndagakorwo e beneficiary wiro-inĩ ĩyo, na mũira ndagakorwo e a minor, ĩ mũndũ below 18 years, na mũira ndagakorwo e mũndũ of unsound mind, mũndũ ũtarĩ kĩrĩa. Koguo rĩ, ta rĩu rĩ, niĩ ingĩtua kwandĩka wiro yakwa rĩ, kana tondũ nĩ ngĩandĩkĩte tayarĩ rĩ, assuming mũndũ X angĩtua kwandĩka rĩ, egũka oe Jeff, na hihi oe kĩ, oe Gordon kana ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ oĩ nĩ andũ makĩrĩtie mĩaka 18 na nĩ andũ agima kĩmeciria. Koguo nokorwo nĩ mũndũ wĩna hau gĩcagi gĩa Caragita, no oe nyina ng'ania na ithe wa ng'ania makorwo me kĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. O wiro-inĩ ĩyo rĩ, nĩ appointaga mũndũ wĩtagwo executor. Executor rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũgoka kũ execute. Kũ execute nĩ ta kuga gũtũma ũndũ ũcio ũhanĩke. Koguo wiro ĩna andũ atatũ, aira erĩ na executor ũmwe. Wiro ĩyo rĩ, rĩu kuga maũndũ marĩa mothe ũrenda mahanĩke. Angĩkorwo ndĩna mũgũnda mũna, ngenda ũthiĩ kwĩng'ania. Angĩkorwo ndĩna kĩndũ kĩna, ngenda gĩthiĩ kwĩng'ania, na ũgakĩheana itũmi ciaku, na ũkauga tũũndũ twaku tuothe, na ũkauga kwĩna mbeca fulani. Na ningĩ no wega wiro-inĩ ĩyo ũkĩandĩka uge kũrĩa documents ciaku cirĩ, no uge taito ici ciothe rĩ, ciĩ safe-inĩ ĩ nyũmba gwakwa. Wiro ĩyo mahinda marĩa wamĩandĩka rĩ, ũkũmĩiga kũ? Tondũ wagĩkua ndũkamĩruta. No ũmĩ deposit na wakiri, no ũmĩ deposit na mũrata. Na nĩ advisaga andũ, clients akwa, hĩndĩ ciothe, nĩ wega kũ deposit wiro kũndũ kwĩrĩ tofauti, tondũ mũndũ akua andũ nĩ macenjagia. No ũkorwo ũtũrĩte na mũndũ na no agũ surprise mũthenya ũmwe. He kaũndũ tũgũciraga nawe wanjĩra, he mũndũ mũtũraga nake na mũthenya ũmwe no eke kĩũndũ gĩkũmakia. Ĩ biũ. Ũramwĩtĩkĩtie ũkamwĩtĩkĩria matu-inĩ. Koguo hĩndĩ ciothe nĩ wega kũ deposit wiro ĩyo kũndũ kwĩrĩ tofauti, nĩgetha mũndũ ũmwe angĩciria nĩ egũthaka karata nayo rĩ, ũyũ ũngĩ nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũruta. Njoke njuge ĩyo rĩu nĩ succession ya mbere ĩrĩa hena wiro. Tũke ĩyo ĩngĩ ĩrĩa hatarĩ na wiro. Nĩ tuge mahinda maingĩ andũ nĩ maiguaga guoya kwandĩka wiro, tondũ monaga kwandĩka wiro watua kwĩgaya rĩ, ta weka atĩa? Ta waku nĩ Niĩ nĩ njĩrĩga kwandĩka nĩ gwĩthetha. Nĩ njĩrĩga kwandĩka wiro, na hĩndĩ ĩrĩa mũira wakwa acainagĩra rĩ, akĩnjũria, "Ai mũthuri, kaĩ wona ta ũratũtiga?" Aca, nĩ ngwenda gũtarĩria mũthikĩrĩria, kwandĩka wiro ti kuga Nĩ ũratiga andũ. Yes. Ĩhĩ, nĩ kĩwatho, no ta ũrĩa tũthiaga mahoya-inĩ, tũkeharĩrĩria ngoro mahinda marĩa ngahurũka, Ngai nĩ ngenda njũke kĩ. Na wandĩka wirũ nĩ ũragirĩrĩria macira maingĩ mũno na haro nyingĩ mũno cingĩhanĩka bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Ũngĩrora he bamĩrĩ ici nene citũraga magoti-inĩ. Yes. Magoti-inĩ, magoti-inĩ. Reke njoke haha hatarĩ na wirũ. Yes. Harĩa hatarĩ na wirũ rĩ, gĩkuũ nĩ gĩthitagwo na ũthiaga igoti-inĩ tũgabaira petition. Na twabaira petition rĩ, gũkamba gũkoywo kĩndũ gĩtagwo grant, na grant ĩyo rĩ, nĩ appointaga mũndũ wĩtagwo administrator. Yes. Administrator nĩwe ũraingĩra handũ ha mũndũ wa executor mwena ũrĩa ũngĩ. Harĩa hena wirũ ĩtagwo executor, harĩa hatarĩ na wirũ ĩtagwo administrator. Then kuma hau rĩ, within 30 days rĩ, nĩguo grant ĩyo yumaga, ĩkagazĩtwo mĩeri 6 nĩgetha gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo certificate of confirmation of grant. Ĩyo ya confirmation of grant nĩyo mũthiaga mũkadi. Rĩu hau no nginya mũiguithanie ta family, otherwise mwaga kũiguithania mũgũtamũrana, mũtũre igoti-inĩ, mũiguithanio nĩ igoti. Yes. Nĩkĩo nĩ advantage, nĩ advantageous mũno na nĩ wega mũno mũndũ angĩkorwo andĩkĩte wiru, tondũ nĩwona nĩ wahũthĩria ciana ciaku na mbarĩ ciaku ũhoro ũcio wa kũgayana ĩto no marĩkĩgucanie, niĩ nĩ ngwenda gĩkĩ. After mĩeri 6 grant ĩyo nĩ mũthiaga igoti-inĩ, ĩgaconfirmwo nĩ jaji. Ya confirmwo rĩ, nĩyo yugaga property A yaheo ng'ania, property B yaheo ng'ania, na ĩno ĩngĩ yaheo ng'ania. Kuma hau rĩ, nĩ gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo transmission. Transmission rĩ, nĩ kũruta indo ici rĩtwa-inĩ rĩa mũtigairĩ gũtwara rĩtwa-inĩ rĩa andũ arĩa maheo. No njuge ona ĩno ĩna wirũ rĩ, no ĩgeragĩra process ĩyo. The only difference nĩ rĩrĩ, nĩ ĩno ĩtarĩ na wirũ rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũ decide, na mwaremwo kũ decide igoti rĩtuithanie, ici cigũthiĩ gũkũ, ici cigũthiĩ gũkũ. Yes. Mũthuri wĩ handũ ũikaire kana mũtumia wakĩreka ciana ciaku cihũrane nĩkĩ? Ndũmandĩkĩre uge nĩ ũũ no ũũ no ũũ kũngĩgathiĩ ũguo, tondũ no tũgũgathiĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũtũra muoyo. Yes. Haya, njũke after house succession na harĩa mathĩna maingĩ maraumĩra. Mathĩna maingĩ biũ nĩ tũkĩambia nĩ njiguire Charles auga anake nĩ marathiĩ magathreteni nyina. Yes. Makauga nengera kĩrĩa gĩ gĩakwa. Yes. Tondũ mũthee nĩ akuire na nyina nĩ ũndũ wa guoya amũnengera, makendia kagũnda kau na magakĩinũka makĩnungaga mũthuri. Yes. Njuge atĩrĩrĩ, Yes. ti ũru kwendia property ĩrĩa ũtigĩirwo. Ĩĩ. Nĩwona, unless wirũ nĩ yugĩte ũguo, no na there is no express authority, ndũĩ ona wirũ ĩngiuga ũguo. Rĩu icio ciĩtagwo myths, ĩ maũndũ marĩa magĩbuataga ũndũ baba nĩ augire mũgũnda ndũkanendio. Rĩu macio ti maũndũ ma watho na tũtimarecognizaga kĩwatho. The moment succession yathira na mwana nĩ agaĩrwo property, no endie na eke ũrĩa ekwenda. Yes. Kĩrĩa kĩratũma insist nĩ wega mũno hĩndĩ ciothe, Jeff, mũndũ kwandĩka wirũ, kaũndũ kau karipotwo nĩ Charles atĩ mwana arathirete nĩ nyina nengera kĩrĩa gĩ gĩakwa, no kavoidwo nĩ wirũ, tondũ mũthee nĩ atigĩte eka atĩa? Auga. Kana maitũ nĩ atigĩte eka atĩa? Auga. Koguo nĩ ekũhinga conflict. Ona mwana ũcio nĩ ũkũmwĩra thoguo rĩ kana maitũguo rĩ atigire auga kĩna nĩ gĩa Njoroge, kĩna nĩ kĩa Wambũi, Yes. kĩna nĩ kĩa ng'ania. Koguo gũtigũkorwo na haro icio. Yes. Properties na macira maingĩ maraumĩra haha. He kambuni ĩtagwo Menengai Slopes, he cira wĩ Naikuru, nĩ ngwenda kũhutio hani tondũ nĩ cira wĩ in public domain. Yes. Cira ũcio rĩ, ũrahutia ĩka 700 na land buying company ĩtagwo Ndefo, na kwĩna memba 6,000. Ĩĩ. No nyende kuga cira ũcio rĩ, ũikarĩte mĩaka 13 na ũmũthĩ nĩguo ũranjia hearing. Ũkoretwo ũgĩka atĩa? Application after application after application, interested party makaingĩra, makaingĩra, makaingĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Jeff, cira no ũkũdrag igoti-inĩ makĩria ma mĩaka 10. Nĩguo. 20, tondũ ona makĩrĩkia high court rĩ, megũthiĩ court of appeal, ningĩ woe kahinda ka court of appeal ĩyo rĩ, applications no cirĩũka. Koguo rĩ, nĩ kwenda kuga ũũ, andũ ma avoid kũgũra kana kwendanĩria kĩndũ kĩ under succession. Watho wa succession nĩ ugĩte clearly, Jeff, mũndũ angĩ interfere na kĩndũ kĩa mũtigairĩ, that's a criminal offense ĩtagwo intermeddling. Yes. Na no wohwo mĩaka 5 ũngĩgũra kĩndũ atĩ tondũ kĩndũ gĩkĩ rĩ nĩ gĩa bamĩrĩ ng'ania, na ciana cia bamĩrĩ ĩyo nĩ tũĩ ithuothe nĩ inya. Yes. No othe nĩ mandĩka agreement, othe nĩ masaina agreement, nĩ tũkwenderia ĩka 5, koguo gũtirĩ na dispute. Jeff, yes. Ciana icio to mũrendia rĩ, na mũrauga nĩ mũĩ nĩ 4 rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ baba wao, mũĩ na kĩkaa kwĩ tũngĩ twahandĩtwo na kũu tũkumĩra, tuge twĩ party. Yes. Tondũ succession ĩthiaga mĩeri ĩno 6 ndatarĩria, tũthiĩte wega ũkona application yoka. Yes. Akauga niĩ nani ndarĩ mwana wa famĩlĩ ĩno, ĩtuĩke DNA. Rĩu igoti no nginya rĩambe rĩthikĩrĩrie ũcio woka. Koguo angĩkorwo nĩ mwendanĩirie na mũkauga aya atatũ nĩo ene na nĩ macaina othe, nĩ matiga ũyũ ũmwe nja, ena right ya gũkinyĩra kĩhoto. Yes. Koguo nĩ ngwenda gũkũconi mũthikĩrĩria wothe wa Inooro harĩa arĩ, ndũkagũre property ĩ under succession, tondũ nĩ ũru kĩwatho, ona ndũrĩ na capacity ya kũgũra property ya mũndũ ũhurũkĩte. Number 2, grant ya confirm, tiga gũteng'era kũgũra property transmission ĩtekĩtwo. Transmission nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kũruta rĩtwa-inĩ rĩa mũtigairĩ gũtwara rĩtwa-inĩ rĩa kĩ beneficiary ũcio watigĩrwo. Yes. Ũrĩa ũkũgunĩka na estate ĩyo. Nĩkĩ kĩngĩhanĩkĩra hau gatagatĩ? Mahinda marĩa succession ya confirm rĩ, mũndũ ũngĩ no oke na application ya kĩndũ gĩtagwo rectification of grant. Hihi he kĩndũ gĩatigwo, Yes. he mũndũ watigwo, he fraud yoneka kamũira transition ĩyo rĩ, grant ĩyo no ĩrivũkwo na nĩ wakorwo wagũra. Yes. Ũgũkorwo wĩkorete mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Tukwerera oro hau tukirikia grant ya weterere nginya grant confirmwo nigetha hote gukorwo ukigura. Thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 24. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũthikĩrĩria. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Nĩtũiguaga mũgambo wa Ngai, na twathĩkagĩre maathani make, tondũ Ngai augĩte ti wa kariũko, arathi maugĩte ndeicũkagwo. Iburahĩmu akenirie Ngai, akĩrwo nĩakamũrathimĩra, njiarwa ciake nĩigatherema, tondũ nĩathĩkagĩra maathani make. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM underscore official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ at Inooro KE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Ũgeni mũtare Inooro FM. Wĩ mũrĩmi, mũhũri wa biacara ya ũkui ona kana biacara ya mũthemba ũngĩ o wothe, rĩu we nĩwe tũrenda tũtirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ĩkinye harĩa wendaga. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Itel A200 ĩthondeketwo na IP65, ũguo nĩ kuga atĩ ndĩthũkagio nĩ maĩ ona kana rũkũngũ. Ĩno nĩ thimũ ya hinya amu ĩna storage ya 128 GB na 3 GB RAM. Rĩu hũra mbica na woe video ũrĩa wothe ũngĩenda, na speed yayo ndũngĩmĩringithania na ya thimũ ĩngĩ. Naguo mwaki ĩigaga wega amu ihiga rĩayo nĩ rĩa 5000 mAh. Itel A200 tũrakwenderia na ciringi 12,999. Ũgeni mũtare Inooro FM. Inooro. Na wona cihanda thaa 2 na ndagĩka 45, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũthomera marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina. No reke tũcokererie na wakiri wa cira wa Iganjo, na tũkwaranagia kana tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ harĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩgũrĩra mũgũnda waku nĩ after confirmation ya grant, nĩ tondũ no ĩcoke kũrehere mathĩna. Harĩ kĩũria kĩroka haha, wakiri, mũndũ akoria atĩrĩrĩ, mũtumia rĩ no na andũ aya mũthuri ũyũ aciarĩte ciana cia airĩtu na cia anake rĩ, nĩ amagĩrĩire nĩ kũheo what na when? Ah, thank you mũno, Jeff. In fact, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ macira maingĩ igoti-inĩ, experience yakwa ya mĩaka 10 na kĩndũ igoti-inĩ rĩ, macira maingĩ maumagĩra hau atemera. Yes. Wa mbere, mũtumia no. Wa kerĩ, Mwanake na mũirĩtu rĩ, mena right the same? Yes. Na wa gatatũ, kĩndũ kĩngĩ watiga, beneficiary no in general, kĩũria kĩu no kĩũria ũguo. Nyambie na hau ha mũtumia. Hau nĩ tũkũbidi gũcoka Marriage Act, watho wa kĩhiko. He mĩthemba ĩigana ũna ya kĩhiko. Nĩ tũrĩ African customary law, which is potentially polygamous, ĩyo nĩ gwĩtĩkĩrĩte kũhikia atumia maigana ũna. Na nĩ tũrĩ the ĩno ĩngĩ, the African Christian and Marriage Divorce Act, kana rĩu nĩ yatuĩkire the Marriage Act. Ĩno ũthiaga kwa AG ũgasign certificate. Ĩyo nayo rĩ, ũngĩhikia o mũtumia ũmwe. No ũmenye kuma 2014 nĩ kwagĩire na directives ihiko ciothe cikorwo ci registered. Koguo rĩ, ũngĩmĩ under customary law rĩ, no ũkĩregister na atumia atatũ kana ana. Nona na ndũgirĩtio nĩ mũndũ. No under the Marriage Act ũngĩhikia mũtumia ũmwe tu, na evidence ya kĩhiko kwĩ mũtumia ũcio ũmwe nĩkĩ? Nĩ kĩndũ gĩtagwo marriage certificate. Na ũngĩthiĩ kwa registrar of marriage nĩkuo kũmĩcaci, na nĩkĩo wonaga, Jeff, hĩndĩ ciothe kĩhiko gĩgĩkwo, ngwĩciria ona kwanyu kanitha nĩ wonete, nĩ kwanagĩrĩrwo, mweri na kanana nĩ tũkanyitithania ng'ania na ng'ania. Mũndũ wĩna objection auge mbere ya hĩndĩ ĩyo, kana ũkire mĩndĩ na mĩ na mĩndĩ. Matiugaga ũguo nĩ ũndũ wa gũkenania kana nĩ ũndũ nĩ marenda kũhũra ihiko, nĩ watho. Nĩ requirement of the Marriage Act atĩ no nginya publicizwo within kahinda fulani. Ona arĩa mekagwo kũrĩa kwa AG rĩ, nĩ cigazĩtagwo na notices cigakorwo ciĩkĩrĩtwo notice board ciao. Koguo mũtumia ũrĩa wĩna marriage certificate kĩhiko-inĩ kĩu, no nyende gũkwĩra hatirĩ mũtumia ũngĩ ũngĩ recognizwo marriage-inĩ ĩyo, ona mangĩũka 10. No mwana ũciarĩtwo nja ya kĩhiko kĩu, kana nĩ atano, kana nĩ atandatũ, kana nĩ ũmwe, othe they are beneficiaries for purposes of succession. No hatirĩ mũtumia ũngĩ ũngĩũka auge, "Nĩ ndaciarire mwana na mũthuri ũcio, koguo naniĩ ndĩ beneficiary." Aca. No angĩkorwo kĩhiko gĩaku kĩ under African customary law, expect no kumĩre mũtumia ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, gũkũ kĩringana na discretion ya mũndũ, kana andũ erĩ mahikanĩtie, kana mũkwenda kũhikania na the Marriage Act ĩrĩa gũtigũkorwo na riu ĩyo ũngĩ, na no riu ĩyo nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria athuri aingĩ na to wega, na kana mũkwenda kũhikania under African customary law, harĩa no ũheane leave. Njoke njoke kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩũrio, right ya airĩtu na anake. Njuge for purposes of succession gũtirĩ mũirĩtu na mwanake. Mwana nĩ mwana, and they all have equal rights. No ũmenye kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ one kĩndũ kĩingaingĩ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ, ũrĩa ũngĩ, ti gũkorwo wĩ mũirĩtu kana wĩ mwanake. Nĩ angĩkorwo marriage ĩyo, sorry, angĩkorwo succession ĩyo rĩ, ĩna wirũ na deceased nĩ augĩte, "Ngũnengera gĩkĩ ũyũ." No ũkore rĩmwe mũndũ akĩgaya, Jeffrey, nĩ augaga, "Mwanake wĩtagwo ng'ania rĩ, ngũmũhe nyingaingĩ, tondũ hihi nĩwe wandeithie kũrĩha rũni rwa property ĩyo ngĩgũra, kana hihi nĩwe ũrandoraga, kana nĩ njũĩ mathĩna make, nĩ arĩ kamũrimũ ga cukari, nĩ arĩ condition, nĩ egũbatara gwĩkĩ." Koguo mũkui na mwandĩki wa wirũ nowe ũngĩ decide kĩrĩa kũhe mũndũ. Yes. Haya, harĩ mũndũ ũngĩ ũroria, Jeff, harĩ kĩũria kĩ haha. Kũrĩ andũ mahotaga gũthing'ĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrakua andĩke will. Jaji haha ahotaga atĩa kũ balance gatagatĩ ka andũ erĩ? Thengiũ mũno. Mahinda marĩa ngwaragia na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ nĩ kũhanĩkaga ũguo ũguo mũno. Na itanoka hau, reke njoke thutha hani, kĩndũ ndariganĩrwo hau ha beneficiary. Beneficiary rĩ, to kuga tu nĩ mwana wa mũkui, aca. Mũkui akĩandĩka wirũ rĩ, atarĩ na wirũ rĩ, beneficiary no mwana tu wa mũkui na hihi mũtumia wake. No hatarĩ na wirũ, mũkui no aheane indo kwĩ brothers ciake na nginya andũ a itũra. Na nĩ ngwenda gũ case, this is a public case, the Ndiritu Gachagua's will. Ngwĩciria will ũyũ, tondũ it's a public will, nĩ ĩrathomwo rĩ, nĩ ũkuona mũgathe Ndiritu wa Gachagua rĩ, atigĩire hihi brother, sister Kĩ na ciana. Koguo beneficiary to ciana. Yes. No angĩkorwo hatirĩ wirũ, Yes. a third party ndangĩhota gũ come in unless ahote gũ prove maũndũ maingĩ mũno, nĩ ararirayaga nake na kaingĩ nĩ magũaga kĩrĩa igoti-inĩ. Koguo njoke njũke kĩũria kĩu woria, mũndũ ũngĩ nĩ akoragwo e mũrwaru na agabocwo kĩ, nĩ nyambire ndaheana the elements of a will na nĩ njugire atĩrĩrĩ, two witnesses of sound mind. Na haha tukĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ndoka ndauga ũrĩa grant ĩngĩrivokwo. One of the condition ndaheana rĩ, nĩ angĩkorwo there was fraud and undue influence. Koguo rĩ, angĩkorwo hena kĩndũ gĩtagwo undue influence rĩ, no nginya ũhote kũ demonstrate na gũ prove atĩ mũtigairĩ ndarĩ na mental capacity ya kwandĩka wirũ mahinda macio wirũ ĩ dated. Ũngĩtũrehera wirũ yandĩkĩtwo mweri 4 July 2023 na nĩ tũĩ biũ biũ mũndũ ũcio agĩire dementia 2020, nĩ tũkuona nĩ ũratũhĩngĩca. So no ũcio watho-inĩ tugaga atĩrĩrĩ, he who alleges must prove. Koguo we ũrauga ũguo, no nginya ũke na ũira ũcio. Tathikĩrĩria, ask him about choosing an administrator and which chief is involved in the succession. I'm in court about ours, which was done in secrecy by stepmother, grant confirmed and property sold. Her nephews were put as beneficiaries. Ĩyo nĩ ya mbere. Harĩa ĩngĩ, Jeff Geithĩka na ũgeithie wakiri mũno. Kĩũria gĩakwa nĩ, executor mangĩkua mũthenya ũmwe na mwandĩki wa wiro gũthiaga atĩa? Kĩngĩ nĩ gĩkĩ, mũndũ mũkũrũ biũ rĩ, no aingĩre thĩinĩ wa contract? Aya, icio nĩcio ciũria iria ngwĩciria cioka thutha ũcio. Thengio. Reke nyambie na kĩu gĩa ũcio ũraingĩra igoti-inĩ thaa ici, atĩ ũgĩthura nĩ cibũ ũrĩkũ ũtuĩkaga involved. Wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, cibũ handũ harĩa atuĩkaga involved rĩ, grant ĩgĩthiĩ kũheanwo rĩ, andũ acio nĩ mathiaga gwa cibũ na he marũa cibũ amaheaga, na all the beneficiaries no nginya makorwo hau. Nĩkĩ cibũ? Tondũ ũngĩrora at the location level rĩ, it is the most local level of administration, the sublocation. Ta rĩu ndĩcua cibũ wakwa New Jeff nĩoĩ ng'ania na ng'ania na nĩoĩ ciana cia ng'ania nĩ ici na ici, na hau nĩho aheanagĩra marũa. Kuma hau wĩra wa cibũ ũkoragwo ũthirĩte once and for all. Na cibũ ndarĩ role ĩngĩ aplayaga. In fact, cibũ ndaplayaga role wiro-inĩ, cibũ aplayaga role succession ya mbia. Koguo rĩ, angĩkorwo hena cibũ rĩ, na nĩ igoti-inĩ mũraingĩra rĩ, cibũ wakiri agĩrĩirwo nĩ make application angĩkorwo cibũ nĩ ekire nĩ aingĩrĩire hau. No ũkorirwo ũthurĩte cibũ we ĩ we mũkui ta witness waku. That is the only time cibũ angĩkorwo kĩ aingĩrĩte. Kĩũria kĩu kĩngĩ, executor angĩkua mũthenya ũmwe na kĩ, hĩndĩ ciothe mũndũ akĩandĩka wirũ rĩ, nĩ andĩkaga atĩrĩrĩ, in the event executor tũngĩkua mũthenya ũmwe kana akue mbere yakwa, na ningĩ wirũ ĩno ndimĩ na niĩ ndikuĩte, nĩ aheanaga alternative akauga ng'ania wa ng'ania no a take the role of executor. Watho ndũkĩonete mangĩgĩkua ningĩ executor na tondũ ningĩ rĩ no gũkĩage Nĩ gũthiĩ possible, ũguo. Haya, ũndũ ũcio wa ũngĩ, old person kana mũndũ mũkũrũ no ahote gwĩka atĩa? Kũingĩra thĩinĩ wa contract. Ngugĩte atĩrĩrĩ, okay, contract auga, contract kana wiro auga? Auga Contract. Contract, auga. Ah, ah, contract rĩ, nĩ irĩ nĩ gũkĩrĩ elements of a contract. Wa mbere no ta icio ngugaga cia wiro, a person must be of Sound majority age, not a minor, above 18 years, sound mind. Mũndũ mũkũrũ, the only thing kĩngĩmũrega nĩ akorwo ndarĩ of unsound mind, ena dementia kana ĩkĩ. Mũthuri ta Sir Charles John Jory akuire na 102 years na arĩ sawa biũ, gũtirĩ kĩndũ atangĩaririe. Koguo mũndũ ona wa mĩaka 98 rĩ, so long as he's of sound mind na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũprove atĩ mũndũ ũyũ ena wathe wa meciria, ena capacity ya kũingĩra contract. Twambe tũikĩrie hanini, tũgĩcokereria tũgũka kũrĩkia ndereti ĩyo, nanga nĩ ndereti njega. Ciũria nĩ irokanga. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gũteanĩria riboti iria cionanĩtie atĩ SHA ndĩrĩhĩte thibitarĩ cia matũũra makĩria ma ciringi birioni 28. Ene ngari cia matatũ gũtetia thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kwaga kũmerũhĩria marũa ma gũkuĩra gatagatĩ ga taũni. Nao arĩmi mwena wa gĩcũgũ Kĩrĩnyaga kũnyamario nĩ therũ iria ikoretwo ikĩananga magetha mĩgũnda-inĩ yao. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatũndũ o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ, halitosis kana kũnunga kanua. Wa mbere no ũhote gwĩthimaga kana nĩ ũranunga kanua na njĩra hihi ta rĩngĩ ya kũheherera mĩhũmũ yaku harĩ gĩcicio, ũcoke ningĩ ũnungĩre mĩrukĩ ĩyo nĩgetha wĩthime. Ningĩ ũtanakoma tigĩrĩra nĩ wathambia magego maku wega nĩguo bacteria citigathũkangie magego maku mambĩrĩrie kũnungia kanua gaku. Ũndũ ũngĩ, thĩna wa nda kana GERD ona kana ũhoro wĩgiĩ gases iria cikoragwo thĩinĩ wa nda ya mũndũ ona ũgucia wa thigara nĩ gũcũngagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũnunga magego ona kana halitosis. Irio iria mũndũ araria ta rĩu garlic kana kitunguu saumu ona indo cia cukari ona kana gĩa ũhoro wĩgiĩ kĩndũ ta ginger ona kana kũnyua njohi itakinyanĩirie ikĩro nĩ gũcũngagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ halitosis. Ningĩ nĩ wega kũnyuaga maĩ kaingĩ na kũmenyerera irio iria mũndũ araria. Menyera kũbucucia kanua gaku na maĩ ũtanakoma ona kana warĩkia kũrĩa irio nĩgetha bacteria itikeyũmbĩrĩre kanua icũngĩrĩrie halitosis kana kũnunga gwa kanua. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na ĩ nduka-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Nĩ twacokereria twĩna ciũria haha ngũgũthomera nĩ ndaihu no no tũgũgĩthoma nĩgetha Jeff muuliza wakili kindly aelezee ikiwa mzazi alikuwa na written will na ilikuwa na lawyer na ingine original copy ikapatikana alipokuwa imeificha kwa room yake, na some of the beneficiaries waliokuwa kwa will walikuwa wamekufa 10 years which was 3 years after the will, na huyu mzazi alikuwa will ikiwa na 13 years. Now the question is, hawa beneficiaries waliokufa na walikuwa kwa will na wako na familia waliacha, are they supposed to share or hizo families za beneficiary waliokufa na waliokuwa will waondokee kwa sharing? Na yawezekana kuwa na written will na verbal will for the same person and the same properties. Ucio nĩ mũndũ wandĩka hau. Arĩa ĩngĩ haha, ũngĩandĩka will ũcoke ũkue hena indo o ciaku itarĩ will-inĩ ĩyo rĩ, hathiaga atĩa hau? Arĩ mũndũ woria kĩũria hau. Ndwa update will yaku na nĩ wahurũka, what happens? Icio ciũria igĩrĩ. Thank you mũno. Nĩ ngwenda kuga atĩ ngwenda kwambia na kĩu kĩa mbere kana nyambie na gĩa kerĩ tondũ nĩ kĩhũthũ mũno. Written will versus verbal will. A written will nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo oral will, na no ĩkĩrĩ duration yayo no nginya ũrĩa kwe thutha kahinda ta ka mĩeri 6, but hĩndĩ ciothe a written will will always prevail over an oral will. Koguo rĩ, kĩndũ kĩandĩke nĩ kĩega, kĩndũ kĩandĩke nĩ kĩega, na hĩndĩ ciothe na mwathi igoti-inĩ rĩ gĩgũkĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩandĩke. Njuke njoke gĩa gatatũ nĩguo ndĩkie na kĩa mbere. Angĩkorwo he properties wagũrire ũta-updatĩte will rĩ, ciĩkaga atĩa? Hĩndĩ ciothe mũndũ akĩandĩka will, na nĩkĩo nĩ wega gũ cancel ya wakiri, ndũkandĩkĩre will na kũu mahuti-inĩ, tondũ he maũndũ maingĩ mũno ũngĩmici na makũrehera mathĩna maingĩ mũno. Hĩndĩ ciothe rĩ, will he clause twĩkĩraga, tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo he property ngũkorwo nacio citarĩ will-inĩ ĩno, cikadistributwo equally among the beneficiaries, kana cikanengerwo ng'ania kana ng'ania. By the way, ona nĩ tũthiaga makĩria, no ũkorwo wĩna mũndũ handũ na mũndũ ũcio nĩ mũritũ, mũndũ akĩrĩ mũritũ ndũragĩboci kana nĩ gegũciarwo, no wandĩke will to the unborn child, uge atĩrĩrĩ, kĩnarĩ they'll go to unborn child. No hĩndĩ ciothe nĩ ugaga if that child is born alive, In the event ĩ tondũ mwana ũtaciarĩtwo ndũngĩhota gũbaci wega. Yes. In the event ndanaciarwo arrive rĩ, ũkauga property ĩyo ĩkarivati kwĩnga kwĩng'ania. Njoke kĩũria kĩu kĩa mbere, kĩu nĩ technical hanini, nĩkĩo ndauga ndigie nakĩo. Yes. Wiro ĩngĩkorwo yandĩkĩtwo na ntuge yandĩkĩirwo, no to quote some cases ta the Koinange cira ũrĩa wa Koinange family wa fairirwo 19, it's a public case, it's even reported in Kenya Law Reports, so there is nothing kĩrĩa wa fairĩtwo 1981 rĩ, na ũrokire gũ-confirmwo juzi rĩ. Yes. Cira ta ũcio rĩ, nĩ kũrĩ beneficiaries aingĩ mũno makuire, cira ũtarĩ ũrathira. Yes. Koguo rĩ, properties iria mabikwithĩtwo kana kũheo rĩ, cigũthiĩ kũ? Ũcio nĩguo ũria. Yes. In the succession rĩ, nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo the order of bequeathing kana the order of beneficiary ũrĩa mathiĩte. Angĩkorwo Jeff kwarĩ na ciana 4 na nĩ ciagaĩirwo property, Yes. mwana ũmwe akue na property yake yarĩ property X, kĩũria kĩrĩa mũthikĩrĩria ũcio aroria rĩ, property X ĩgũthiĩ atĩa? Ĩgũthiĩ atĩrĩrĩ, Yes. ĩgũthiĩ kwĩ next of kin ũrĩa mwandĩke harĩa wa ũcio mwandĩke. Next of kin no, next of kin hĩndĩ ciothe rĩ, nĩ okorwo nĩ mũtumia rĩ, nĩ mũthuri wa mũndũ na ciana ciake immediate. Yes. Angĩkorwo ndarĩ na ciana, gũgũthiĩ atĩa? Nake nginya ndarĩ ho, nĩwona tũgũthiĩ rĩu kwĩ brother yake, ĩ tũkwambĩrĩra mũciari wake kana brother yake kana sister yake. Okay. Nĩwona twakinya kĩndũ twĩtaga the sixth degree of consanguinity, twaga order ĩyo rĩ, rĩu cicokaga gwĩ public trustee. Okay. Haya, wiro wauga mũndũ akĩandĩka rĩ, wiro yandĩkagwo no wandĩke na rũthiomi o ruothe kana nĩ harĩ rũthiomi rũrĩa rwandĩkaga wiro? Hatirĩ rũthiomi, no wandĩke na rũthiomi o ruothe. Yes. Bora nĩ kĩndũ kĩngĩgĩthomeka, Ĩĩ. tondũ hĩndĩ ciothe rĩ, ũngĩrora nginya magoti-inĩ rĩ, aira nginya nĩ maheanaga ũira na Gĩkũyũ na Kĩnjaruo. Yes. But tũgacika Communication Authority of Kenya rĩ, Yes. nĩ heanaga interpretation services. Ta rĩu he cira ndĩrathiĩte ũrarĩ interesting mũno gũkũ IBC wa mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, harĩa marakuoti augire ũyũ na Gĩkũyũ, either nĩ ũgũthiĩ Sayuni, nĩ ũgwĩka ũrĩa, no rĩu rĩ, gũtirarĩ na kĩndũ gĩtagwo certificate of interpretation. Rĩu ũka ũkĩona prosecutor nĩ mũndũ ũretagwo Koros, tũkamũria, we rĩ, no ũrakwĩrire ũguo nĩguo ĩramaanisha? Rĩu tũramwĩrie, you must get a certificate of interpretation from Communication Authorities of Kenya. Yes. Koguo na wiru ona ũngĩandĩka na Gĩkũyũ na Kĩnjaruo na kĩ, nĩ kũ-interpretwo, that is ĩngĩtuĩka disputed, tondũ ĩtakĩrĩ disputed rĩ, ĩngĩkĩandĩkwo na Gĩkũyũ na tũrĩ Agĩkũyũ na nĩtũyangiri ithuothe rĩ, Yes. tũtigũbatara gũthiĩ extent icio. Yes. Haya, kũrĩ na athuri nĩ wahikirie mũtumia na ũgĩcoka ũgacagaca-inĩ ĩyo mũtumia akĩũra kana ũkĩmũte, ũgĩcoka ũkĩhikia ũngĩ na ũyũ ndarĩ na twana, no hĩndĩ ĩrĩa aigua nĩ wahurũka rĩ, nĩarenda kũgayana, auge arĩ na kĩndũ na arĩ mũtũrĩre-inĩ waku, hau naho wĩkaga atĩa? Njoke watho wa kĩhiko hanini. Nĩ ngugĩte qualification mũtumia no na definition ya mũtumia no. Yes. Hĩndĩ ciothe mahinda marĩa wahikania rĩ, wahikania under the Marriage Act kana the African Customary Law, na ndauga harĩa mwĩna marriage certificate, Yes. kĩhiko kĩu gĩtingĩthira nginya mwandago a divorce process in a court of law. Yes. Na ũheo decree ĩyo kana certificate of divorce from the court of law. Mahinda marĩa waheo certificate of divorce, mũtumia ũcio nĩ atiga gũtuĩka waku mĩndĩ na mĩndĩ. Yes. No wendire kũmũhikia rĩngĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ wahikia ũyũ ũngĩ rĩ, kĩũria nakĩo, wamũhikia atĩa? No ũmũhikia under African Customary Law na no ũmũhikia under the Marriage Act, the kĩrĩa, the civil kĩrĩa mũthiĩ kwa AG. Yes. Koguo rĩ, evidence nĩ kĩ ũyũ ũngĩ nĩ ũmũhikĩtie? Tondũ wa mbere nĩ ngiugire kwĩna marriage certificate na kĩ, nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga presumptions of marriage, ciana gũikarania hamwe, na no njugire effective kuma 2014 rĩ, directives nĩ ciaheanire ihiko ciothe cirĩnjĩstwo. Koguo mũtumia ũyũ wa mbere ũtarĩ na kana angĩcoka, angĩkorwo nĩ adivorcĩtwo, ndarĩ na right ya gũtuĩka beneficiary. Yes. No athire gwetha he nyamũ twĩtaga Matrimonial Causes Act, no athire kũ dispute property icio atĩ twagũrĩte hamwe, na ndũngĩthiĩ kũ dispute hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akuire, tondũ e muoyo ũrarĩ ho. Koguo mũtumia ũcio ndarĩ na cause of action. Mũngĩtigana, rũĩrĩra indo mahinda, reke divorce na matrimonial kĩrĩa, dispute property ici mũrateng'erania cithiĩ in concurrent. Kũrĩ andũ maheanaga indo, ta rĩu niĩ ngakorwo ndĩna ciana ciakwa 2 kana 3, Ngacoka harĩ mwana hihi wa my sister ahana ta mwana wakwa, kana hihi ngoya ta rĩu na driver, ngoya driver wakwa ngona nĩ akoretwo e mũndũ mwaminifu mũno kũrĩ niĩ, ngamũhe. Andũ akwa no mathiĩ matetie wiru ĩyo. Nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, na ndakuoti wiro ĩrĩa ĩra ĩ on media Ndiritu Gachagua. Ũngĩrora wiro ĩyo yake rĩ, ndahete o ciana ciake, ĩhĩ ahete atumia ake, akahe ciana ciake, akahe brothers ciake. Koguo wĩna right ya kũhe andũ arĩa othe ũkwenda. No ningĩ wiro nayo no no nĩ challengeagwo igoti-inĩ. No ĩgĩ on basis cia maũndũ marĩa ngugĩte, kana hihi nĩ arĩ na witnesses, kana hihi warĩ of sound mind, kana hihi tũndũ ta tũu. Na kana hihi mũndũ ũmwe nĩ atigirwo nja. Na nĩ waheanire itũmi. By the way, ũngĩkorwo na mwana na hau kana na hau, hĩndĩ ciothe na ndũrenda kũmũbikuithia, indicate in your will. Nĩkĩ? Nĩgetha ndagoke auge ndiaheirwo kĩkĩ, nĩegũkĩrwo atĩrĩrĩ, it is expressly written, ndũnaheo nĩ ũndũ wa gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Thank you very much. Twacokia ngatho muno wakiri. Wagicoka ndiramenya riu kuma umuthi mweri 2 nginya mweri 16 tukonana nawe mweri 19. Tukonana mweri 19 na ngwiciria nginya thimu ndukunyita, no ngikuhe rutha uyu ugakihuraga ya mutumia ukamuria nyumire thaa cigana. Thank you muno na Ngai amurathime. Asante sana. Thank you. Ucio ni wakiri Wachira Waiganjo tukiaria horo wigie mawatho ma kwigaya, kana hihi wetua gukigaya mundu egayaga atia, na indo ciaku atua gucigayania ri ugucigayania atia. Tukuraga horo wigie succession. Ni thaa 3 rucini. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Thirikari kũhetũkĩra kũrĩ Minister Duale nĩ ĩteanĩirie riboti iria ironania atĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA ndũrĩhĩire thibitarĩ cia matũũra makĩria ma ciringi birioni 27. Ene ngari cia matatũ nĩ maratetie thirikari ya mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ kwaga kũmerũhĩria marũa ma gũkuĩra thitĩnji-inĩ cia gatagatĩ ga taũni kana CBD. Na warĩmi kũrĩa gĩcũgũ Kĩrĩnyaga no hathara maratara igũrũ rĩa kũnyamario nĩ therũ iria thengia ya kwananga magetha mĩgũnda-inĩ rĩu iratharana na wa irio nginyagia mariko-inĩ. Nĩ amuonire ndagĩka nyinyi na agĩthiĩ kũmũkinyĩra e hakuhĩ na ndemu ĩyo, eikia ndemu, nake ageria kũmũkinyĩra nĩgetha amũnyite atige gũtoberera, akorwo nĩ acererwo. Tondũ rĩu imwana citũ nĩ ciendirie mĩgũnda mũno, na imwana ici wona ciarĩkia kũnina mbeca ici meikagia ndemu ici. Ũrĩa tũngĩhoya ndemu ici ithikwo. Mathibitarĩ gũtirĩ madawa, bara citiakagwo, no nĩ ũraigua nĩ marahũthĩra mbeca makĩria, nĩ kũiya maiyaga of course. Hakwa ndĩrona twacagũrire atarii tondũ ici mbeca nĩ mahũthĩrĩte nyingĩ mũno na kũrũra bũrũri-inĩ ũyũ moĩ. Nogo iruma mũtitũ ikarũga waya igoka ikambĩrĩria gũtua igĩthekagĩrĩra andũ tondũ nĩ gwathũkire. Ona therũ ĩrokĩte ĩramakia mwana, mwana augĩrĩria ĩ andũ maroka therũ ĩrora. Thaa 3 rũcinĩ na nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ ĩteanĩirie riboti iria ironania atĩ thibitarĩ cia matũũra iria ikoragwo irĩ rungu rwa thirikari cia kaunti itirĩhĩtwo makĩria ma ciringi birioni 27 nĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale aroiga gũkinyagia rĩu no mũigana wa ciringi birioni 6 na mirioni 300 itarĩhĩtwo kũrĩ thibitarĩ icio ngũrani. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Kiambu, akiuga SHA nĩ kũrekereria makĩria ma ciringi birioni 16 kũrĩ mathibitarĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩwe waranĩirie nake na agatũrehera ũhoro ũyũ. Thutha wa ndeto gũcabithio nyũmba-inĩ cia mohoro atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩna thirĩ wa ciringi birioni 27 kũrĩ thibitarĩ cia kaunti, rĩu minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩatheretie ũhoro ũyũ akiuga atĩ ministry ĩno ĩna ciringi birioni 6 tu iria ĩtatũmĩte thĩinĩ wa mathibitarĩ ma kaunti. Duale augĩte atĩ kwĩna mathirĩ mamwe maregetwo kumana na itũmi ngũrani na ũguo matigwĩtĩkĩra kũrĩha thirĩ ũtarĩ wao. That is a complete lie, and you should ask the really people, the county government. The county government shall only owe them 6.3 billion. For the last financial year. I am telling you, as of today, I'm the Minister for Health, and SHA is digital, 6.3 billion. And in the next 2 days, SHA is going to pay 16 billion, both for the Public Officers Medical Scheme, for the Social Health Insurance Fund, for the Emergency Critical and Chronic Fund, and for the primary health care. That is the position. And I want anybody to challenge me. SHA owes county government 6.3 billion. What you saw in the media is false, is inaccurate, is misleading. Augĩte ũũ arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU hĩndĩ ya kũrugũria kliniki ya mwanya ya mũrimũ wa matũ, mũmero na maniũrũ. Hearing loss affects more than 1 million Kenyans, and if left undetected, it can have a very long, lifelong consequences for communication, for education, and for social inclusion. And I'm encouraged that the school and the community screening program have already identified more than 900 children with hearing needs. Over 100 children have received hearing aids at KUTRH, while about 80 high-risk newborns have undergone hearing screening. Kiriniki ĩno ĩrarongoreria kũrigita ciana cia ũkũrũ wa mĩaka ĩtakĩrĩte 18 na iria ciĩna thĩna wa kũigua makĩhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Ũyũ nĩ abithaa mũnene thibitarĩ-inĩ ũyũ Zainab Gura. We have to research. We have to be curious, and we have to find out what is the next best intervention so that we can provide the best outcome to Kenyans as they seek healthcare. It is not only for clinical treatment, sir, it is also for prevention. We need to research for prevention so that we can close the tap upstream. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Nĩ ngatho Moses Ngigĩ. Akenya nĩ maroria thirikari 47 cia matũra hamwe na mbunge cia kaunti cigĩrĩrĩke harĩ ũramati wa mabirioni ma mbeca ciarĩhi igoti iria mehokagĩrwo. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra riboti ya ica ikuhĩ ya mũthũrimi wa bajeti ĩrĩa ĩronania atĩ maabitha a thirikari cia kaunti nĩ marahũthĩrire makĩria ma ciringi birioni 13 gũthiĩ thabarĩ harĩ ihinda rĩa mĩeri 9 ya mbere ya mwaka ũcio ũrathirire wa kĩgĩna wa 2025 2026 na nĩ ndeto ĩrigithĩtie mũingĩ kuona makĩria ma ciringi birioni 11 harĩ kĩgĩna kĩu ihũthĩkĩte harĩ gũthiĩ thabarĩ cia gũkũ Kenya, ũhoro ũrĩa ũhithũrĩtie ũitangi mũnene wa mbeca ciarĩhia igoti. Joeli Kimani wa Njũgũna kuma Moro nĩ aratambũrũkia riboti ĩno. Riboti ya mũthũrimi wa bajeti yonanĩtie thirikari cia kaunti nĩ ciahũthĩrire ciringi birioni 13 na thabarĩ citiganĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 ya mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 harĩa ciringi birioni 11 ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia thĩinĩ wa bũrũri, gũkũ birioni 1.77 cikĩhũthĩka thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 1.55 ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kaunti cia Kitui, Meru na West Pokot iria ciahũthĩrire makĩria ma ciringi mirioni 500. Marĩtwa nĩ Kinyanjui Simon. Hakwa ndĩrona twacagũrire atarii tondũ ici mbeca nĩ mahũthĩrĩte nyingĩ mũno na kũrũra bũrũri-inĩ ũyũ moĩ. Akenya magĩthiĩ na mbere na gũkũmithia ũitangi ũcio rĩrĩ tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere ithiĩte na mbere na kũrũgama. Twĩ ta mũingĩ wa Kenya nĩ tũreyũria mũno mbeca ici kwanja nĩ kũ cironekana ici marahũthĩra cia mathabarĩ, mathibitarĩ gũtirĩ madawa, bara citiakagwo, ũkaigua education gũtirĩ mbeca, no nĩ ũraigua nĩ marahũthĩra mbeca makĩria, nĩ kũiya maiyaga of course. Magavana aitũ mbia icio maratũmĩra rĩ, ũramakora ta rĩu marathiĩ mahoteli-inĩ maya manene manene gũthiĩ kwarĩrĩria ũndũ ũtarĩ na ũteithio na ithuĩ, tondũ ũrakora athiĩ marakwarĩrĩria siasa, siasa iria citaratũteithia, tondũ ona twamahe gĩtĩ hatirĩ kĩndũ maroka gũtwĩkĩra. Kaunti ya Naikuru yahũthĩrire ciringi mirioni 316, mirioni 57 ikĩhũthĩka thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri, gũkũ nacio ciringi mirioni 258 ikĩhũthĩka thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ndirona hena umithio wothe makĩhũthĩra icio mbia, tondũ ta rĩu ona ũngĩrora thibitarĩ ya Moro ndĩrĩ ndawa, ndĩrĩ ndũ, ũrathiĩ ũgakora maũndũ maingĩ matirĩ rathiĩ na mbere wega. No tũrie magavana maigĩrĩrĩke, manyihanyihie kũhũthĩra mbeca ici marauga atĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ nacio, tondũ gũtirĩ ona ũteithio marathiĩ gwetha. Arabu Kenya nĩ nini, mbeca icio nĩ nyingĩ cikĩrwo nĩcio cirahũthĩka. Andũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũingĩre mũciĩ mũnene rĩu na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ gũkũ Nairobi nĩ marahinyĩrĩria thirikari ya kaunti ĩgĩtongorio nĩ gavana Johnson Sakaja tha ĩmerũhĩrie marũa ma gũkuĩra gatagatĩ ga taũni. Moigĩte mwaka ũyũ wothe harĩa ũkinyĩte no kauna na nuthu makoretwo magĩthagathagio mũno nĩ honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa kwaga marũa ma thitĩnji kũrĩa ngari ciao ikuagĩra. Jathani Kamau nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Ngari cia gũkua athii gũkũ Nairobi cikoretwo cikĩruta wĩra citarĩ na marũa ma harĩa mabatiĩ gũkuĩra thĩinĩ wa taũni gatagatĩ. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrũgamia mĩhang'o ya kũheana marũa macio mwaka ũyũ nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩtaratara ya gũthondeka na gwĩkĩra kambũrũ taũni ĩkarĩka. Kagui Kang'ethe nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngari cia gũkua mũingĩ cia Embassava. You see, they are not renewing those licenses. Eh? It gets to a point you are asked of these documents. Eh? You've got nothing to provide. There is a hitch somewhere. Wagi wa marũa macio ma gũkuĩra thĩinĩ wa taũni gatagatĩ nĩ gũcũngĩire anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũu gũkorwo makĩagagio na kũnyamarĩka nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ciothe morio marute marũa ma kũruta wĩra. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ Wilfred Bosire, mwandĩki wa ikundi kĩa ngari cia gũkua mũingĩ kĩa Mass Mobility Operators. Hii mambo ya kuto renew ina affect matatu sector because saa zingine utapata officials kutoka certain departments wanakuja wanauliza mko na makaratasi gani? Si unaona kama hawa committee umetuuliza mko na makaratasi gani? Sasa makaratasi ambayo tunawapatia ni ile makaratasi ambayo tulikuwa nayo ambayo zingine pengine hazijakuwa renewed. Knowledge that there is a company. This company does not have a license to operate as transport. Been operating this company, nobody touches it and it picks and drops anywhere in the CBD. Marĩtie ũũ thutha wa gũkinya mbere ya kamĩtĩ ya ũkui thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi kũrĩa morĩtie thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Johnson Sakaja kũingĩrĩra gatagatĩ. Hatujui sasa, ndio tunaomba hata kaunti mzima kiongozi wetu hata governor aingilie kati tuone vile tutafanya hii maneno. Hata hao MCAs wa transport committee actually hao ndio wanafaa watusaidie kupata hii solution ya mambo ya renewal. Gũkũ maya makĩhanĩka ngucanio nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka ngari cia gũkua mũingĩ ũhoro wĩgiĩ stage ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na University ya St Paul barabara-inĩ ya Moi. Kamĩtĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ mũikari gĩtĩ Mathia Mutsango nĩ ĩratanywo gũgakinya thĩinĩ wa stage ĩyo Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩgetha gũkorwo ĩgĩthuthuria makĩria. The witness cannot have documents because hiyo slot imekatwa juzi. Yes. Na county ilisimamisha kupeana slots na barua kitambo. Through the chair on MC operating on my service lane. So I was reallocated that place. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũkui tũmũrĩke rĩu maũndũ megiĩ ũrĩmi na tũkũingĩra kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa arĩmi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ na arĩa mĩgũnda yao ĩhakaine na mũtitũ nĩ matũngĩtio hathara ĩtangĩtarĩka nĩ therũ iria ikoretwo ikiuma gĩthaka-inĩ ikaingĩra mĩgũnda-inĩ na ikagetha irio ona itanakũra. Maraiga thĩna ũcio nĩ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩrio na thengia yao gũkinyia mateta kũrĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS makĩenda maabitha acio mateithĩrĩrie kuona kĩhonia na merĩte Inooro rũcinĩ atĩ thengia ya gũthũkangĩrio irio mĩgũnda-inĩ therũ icio rĩu ona nĩ ikĩrĩte mĩhaka kuona iramakora nginyagia mĩciĩ-inĩ ikĩgeria kũmathara irio iria meigĩire. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩacerete kũu mwena wa Gĩcũgũ na agacoka na ũhoro ũyũ. Ona therũ ĩrokĩte ĩroka ĩramakia mwana, mwana nake araugĩrĩria, mwana augĩrĩria andũ maroka therũ Ĩrora. Nĩ arĩa maikaraga bakuhĩ na mĩtitũ mwena wa Gĩcũgũ magĩcaka thutha wa gũkorwo magĩthĩnio nĩ nderũ iria maugĩte nginyagia kwa ibinda rĩrĩ irakorwo ikĩingĩra nginyagia nyũmba na gũkorwo nginyagia igĩthara na irio. Ciumaga mũtitũ ũrĩa na nĩtũrigagwo nĩ atĩa nginya rĩu nginya na ngiroka nginya riko igoca thaburia igua thaburia ikathi nginya na irio na mĩkimo. Rero ndinwa icu nacio kũu itirareka twikare iroka nginya mĩciĩ. Matongoretio nĩ Susan Muthoni na Beatrice Wambui kuma mwena wa Gĩthara-inĩ nĩ maugĩte nderũ ici nĩ ikoretwo irĩ gĩthĩna kĩnene kuona nginyagia nĩ irĩkĩtie gũkorwo igĩthũkia mĩmera yao ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ athara nene kũrĩ mo kwa ibinda rĩrĩ. Nderero nacio na ndinwa cingĩbĩte biũ mĩgũnda tũrarĩma mbembe itaimaga mbembe ciathi kũgĩa ciana nderero igatonya ikambĩrĩria gũkabũranga ndinwa nogu rĩu tũrakorwo nĩ tũrarĩma warĩma ngwacĩ nĩciokaga ikenja mĩanga nĩ cienjaga kĩguo nĩ tũrekĩra kĩo gĩa kũrĩma no igatwananga tũgakorwo taka tũtararĩ arĩmu. Irakabũrangia tũbembe kũkabũrangia gũkabũrangia tarĩu mbembe ikabũrangĩtwo biũ ona ndiũĩ kana tũgũketha. Itwanangĩrĩte mĩgũnda niĩ ona ndĩoĩ ona ndĩ nginya gĩa kũruga irarĩrwo cionde irathira rĩu ona nginya rĩu ciambatĩte irathi kũrĩa nginya mbembe. Tũrĩrĩtwo mũno tũrĩrĩrĩtwo biũ no tũrĩrĩrĩtwo mbembe mũno mũno ũru mũno. Na arĩa maikaraga bakuhĩ na mwena wa Kĩmunye nĩ maugĩte nĩ makoretwo magĩthĩnio nĩ ndinwa na njĩra nene rĩrĩa ciakorwo ikiuma mũtitũ gũkũ nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njino. Ikabũrangĩtwo no kaira iragangara kwĩgangara. Nogo iruma mũtitũ ikarũga waya igoka ikambĩrĩria gũtua ikĩthekagĩrĩra andũ tondũ nĩ gwathũkire bũrũri nĩ wathũkire. Ngĩriboti Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre rĩu kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru na aikari itũra rĩa Menengai Slopes ward-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati mararoka igoti-inĩ ithaa-inĩ rĩrĩ gũthikĩrĩria cira wĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda ũrĩa maikaraga. Nĩ cira mahandire o mĩaka 13 mĩthiru ĩndĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩrio na gũtuithanio na ihenya moigĩte matikoretwo magĩkinyĩrio tabarĩra cia ũkũria nĩ thirikari. Mũgũnda ũcio wa ĩka 700 ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ndũgamano gatagatĩ ka amemba a ikundi igĩrĩ iria o mwena ũroiga wĩũgwatĩire kĩwatho. Riboti ĩyo ya Robert Wamaina nĩ ĩgũtũkinyĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũgũtirihĩra kũrĩa Ũkabi-inĩ na mwako wa reri ya SGR kuma kũrĩa Naroko gũthiĩ mũciĩ wa Gĩthumo nginyagia Maraba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda rĩu nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ na mĩrigo icigo-inĩ iria ĩgũtuĩkanĩria. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa reri bũrũri-inĩ Philip Mainga aroiga nĩ megũtigĩrĩra ene mĩgũnda kũrĩa mwena wa Naroko kũrĩa reri ĩyo ĩrambĩrĩirie gwakwo mũthenya wa ira nĩ marĩhwo ngarama nĩguo tabarĩra ĩyo ĩtuĩkanĩrie kwao. Wanyoike wa Mbũgua agĩtũtirihĩra na ũhoro ũyũ. Waki wa reri ĩrĩa ĩgũtuĩkania kaunti-inĩ ngũrani ũkĩte na ũguni kũna kũrĩ kaunti-inĩ iria ĩragerera makĩria onjoria na arĩmi arĩa mamĩetereire na mĩto. First of all, and very important for the county, we have identified some economic zones or some economic apps in Narok, and the county is developing theirs as well. So what we want to do here is have value addition, especially we have a lot of farming in Narok that you know. We have a lot of animals here that have to be sold and exported out of Narok. And we have a lot of minerals that are going to be moved out of Narok. Mũingĩ wa Narok makĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na ngucanio maranĩrie na obici ya mĩgũnda Narok nĩguo waki wa reri ĩno ndũkarũgame kumana na macira ma mĩgũnda. We want really the county commissioner, the Narok County, to support us in terms of making sure that land acquisition is extended so that there are no delays in identifying the perhaps the project affected persons who are supposed to give us the land where we will be constructing. We want the county government to help us to solve issues within the registry in Narok County. Thirikari ya kaunti ya Narok na commissioner wa Narok makiuga reri ĩno nĩ kũguna na njĩra nene ya Kenya makĩria harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra. The real work now, I think that is the commencement of the real work today here in Narok for the SGR railway, and we've just joined the team that we undertaking this work led by the, of course, the MD. As you can see here, we are here with all stakeholders. MD, we are already happy And the people of Narok have been very eager to see this project come to pass. The people are eager on the opportunities that are there that come with the project in terms of employment. We know there will be extraction of raw materials, the supply of the same. Kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tũnyitĩte ũgeni Inoro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo, magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarũa woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Ol Kalou edition, nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ, nĩgetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Ol Kalou na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Ol Kalou. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Ol Kalou Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio, atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Ol Kalou. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Ol Kalou constituency, magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Ol Kalou, mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩ twĩharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Ol Kalou Town Hall. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakeu nginya mukeu gakindu mukindu o nginya gikindu othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo mũnyamarũri rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 496 hash. Nyamarũri Ngai ũtengeshaga inamĩrĩria ũtũnge gũkũngũiya, we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ, nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi, ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana, mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka. Kwamũkĩra rwĩmbo mũnyamarũri rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 496 hash. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wewe na biacara nini ona kana nene, mũruna wa gũgũtirithia biacara-inĩ yaku rĩu nĩ bengi ya Faulu. Bengi ya Faulu to gũkũhe ngombo, no nĩ bengi ĩrarũmbũiya biacara yaku. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Munyamarũri Ngai ũtengeshaga inamĩrĩria ũtũnge gũkũngũiya, we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ, nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi, ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana, Mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra, ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi, ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe. Wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwa, ramũrĩhĩra thirĩ atanatahwo. Ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ, ũkĩrĩ wago thathayagio mũno. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra, ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Wĩ wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja, angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie. Ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire, bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ. Na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani, ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra, ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Mĩaka ya ũkombo wona yainĩkĩrĩra, wĩgĩragĩra nokeinũkĩria. Mbarĩ ya Isiraeli nĩ aira akwa, nĩũmataithũranĩte kwĩ mĩgwate. Babiloni matingĩoneka rĩngĩ, nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũra ngwĩ. Aya nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Ng'ethe Steve, na haha harĩ na ũhoro ndĩrenda kwaria tondũ niĩ nĩ nyamũkagĩra maũndũ o mũthenya o mũthenya. Ndiagaga kwamũkĩra maũndũ merĩ matatũ marĩa maratũhutia kana marĩa marahutia bũrũri, na no wega ngakũmenyithia. Haya, ngwambĩrĩria na maandamano ma last week. Kiumia kĩu kĩrathirire, kũrerĩkana atĩ kũrĩ na ngari cia borithi cionekanire igĩthiĩ mũtitũ wa Kamae kana Kamae Forest, na nĩ merĩkanaga harĩ indo monekanire makuĩte, gũtimenyekaga nĩ kĩ. Kũrĩ maabithaa arĩa marangagĩra mĩtitũ monire andũ acio. Haya, number 2, kũrĩ na maabithaa a borithi manyitĩte anake megũkinya o 10 na kĩndũ, na matimatwaraga igoti-inĩ, wĩra wao no kũhũrwo mahũragwo na matimenyekanaga kũrathiĩ atĩa. Rĩu ũcio nĩ ũhoro ũratũkinyĩra. Aya, nĩ ũririkanaga maandamano mekĩtwo marĩ ma matatũ, kũrĩ andũ manyitirwo kũrĩa kaunti ya Nyandarua na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ marekio. Nĩ kũrĩ matwarirwo kũrĩa njera-inĩ cia Naivasha, mwe makĩrwo moke na logbooks, angĩ makĩrwo moke na title deeds, makĩrwo maikare ũguo. Rĩu rĩ, andũ arĩa matũmaga ndũmĩrĩri ici mũndũ ndangĩenda kũmenyekana tondũ nĩ ndũmĩrĩri itarĩ njega ũguo, no nĩ kũrerwo atongoria arĩa marĩ mĩena ĩyo matuĩrie ũhoro ũcio wa ngari icio cionekanire igĩthiĩ mũtitũ wa Kamae Forest. Na to ũguo tu, andũ arĩa manyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ ya andũ a matatũ marorwo marĩ o kũu. Ona ũmũthĩ ndĩreciria nĩ gũgũkorwo na cira na kũu Naivasha. Ũhoro ũcio ũtuĩrio nĩgetha tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, nĩgetha kũngĩkorwo kũrĩ andũ makĩũrire, kũngĩkorwo kũrĩ andũ manyitirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, kũrĩ andũ makorwo makĩnyitwo mĩgwate, Ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩmenyekana na njĩra ĩrĩa njega. Na nĩndarĩkia nake mũgũre wa Karũirũ Eunice akorwo nĩ ndani ya nyumba. How Fine, thank you. Kũrathiĩ atĩa? Nĩ kwega gũkũ. Ĩĩ. No nĩ ndaigua ta he kũndũ kwĩna ga problem. Ĩĩ, kwĩna mathĩna maingĩ. Bũrũri ũyũ witũ rĩ, Nĩ ũgĩkũra kana? Ĩ ti ũgĩkũra. Nĩ andũ magĩthaka na rĩrĩ na wĩyathi wa andũ arĩa angĩ. Tondũ wĩna wĩyathi wa gũikara harĩa hothe ũkwenda, gũthiĩ harĩa hothe ũkwenda, kwaria ũrĩa ũkwenda, kuga maũndũ marĩa ũkwenda. Oh, kwaria ũrĩa ũkwenda? Ĩni. Nginya kũrumana? Kũrumana aca. Kuga rĩrĩ, Mawoni. Ta rĩu niĩ ndũngenetie, ngwĩre nĩkĩ gĩtũmĩte ũge gĩkũngenia. No ndũkarumane, ndũkorage mũndũ, ndũgacambie mũndũ, na ndũkahũre mũndũ. No ũngĩkorwo nĩ kuga ũrauga, ta rĩu uge atĩrĩrĩ, na thirikari ndĩratũtwara wega nĩkĩ? Inflation ĩrĩ igũrũ, mbeca gũtirĩ, andũ nĩ maranyitwo mĩgwate, mwatwĩrĩra tabarĩra mũtira rĩu hau nĩ handaria ũru. Atirĩ handũ haria ũru. Yes. Wauga ũma wa maũndũ ũrĩa maikarĩte. Ĩĩ, na Ũgacoka ũkoywo ũru, rĩu we ũkanyitwo ũru. Na angĩkorwo hena thĩna rĩ, kwĩ magoti, mũndũ ũcio nĩ akinyio igoti-inĩ, mũndũ ũcio nĩ atũmĩrwo andũ, akorwo nĩ harĩa rĩndiũ-inĩ mũndũ okaria ũrĩa gũtarĩ, hoya ũcoke ũke ũcokie, no ti kũũraga mũndũ kana kũnyita mũndũ. Na nĩguo ndĩracokera o rĩngĩ, mũmbunge wothe ũiguaga tũkĩaria ũhoro wake rĩ, twaragia tondũ nĩ ndeto tũhetwo nĩ andũ. Nĩguo. Ti ciaku, ti ciaku, ona ndiũĩ ũngĩkorwo ũkĩrutĩte kũ ndeto cia rĩu ta icio ũrathoma. Yes, atĩrĩrĩ, kana ningĩ wathamĩire Man City? Aca, thaa ici rĩ, ũrathiĩ na timu yaku ya World Cup. Ĩĩ, ũkarũmĩrĩra athaki rĩu nĩũĩ wa Athaki aitũ othe ta rĩu Arsenal ithuĩ mũndũ wa Belgium Inyuĩ Arsenal ũmũthĩ. nĩ mũratuonia mathĩna. Inyuĩ nĩ mũrate timu cia World Cup. Aca, atĩrĩrĩ, Belgium tũkĩrĩ kuo, England tũkĩrĩ Ĩĩ, kuo. mwĩna Trossard. Yes, England tũkĩrĩ kuo, Saka na No kaĩ nĩ Madueke. kũhonokera ĩ. Madueke. No kaĩ nĩ Twĩna kũhonokera. Eze, twĩna Rice, kũu nĩ England sasa. No kaĩ nĩ kũhonokera mũhonokeire England. DR Congo nĩ rarĩ mũinũkie. Atĩrĩrĩ, Timu ĩhana Arsenal noga ng'ima. mũndũ wĩtagwo Odegaard, ĩĩ, thekĩrĩ kuo thĩiniĩ. Ĩĩ, kũu thĩiniĩ. Yo sasa hiyo No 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 ona Gĩkonyore nake nĩ arekĩtie atĩ. Yokorwo cinarahũrirwo Nĩ aratindĩkirwo nĩ Saliba. Saliba ekuo, Saliba endaga kũmũraga. Kũmũnyonga aratua ndamũ ĩ. Yes. Amoya nginya ma elbow. Yes, nĩ wĩra. Ah, nĩ gĩbarũa ndakwĩra gĩa bũrũri. Ĩni. No rĩu rĩ, no nyende kũmenya woni waku wa rĩrĩ. Nĩkĩ kĩrarĩa timu ici citũ cia Afrika? Mostly- Ũkĩrora ici ciothe ciaingĩra round of 32 rĩ, Yes. ũrĩa cia perform ici ciothe inyanya. Nĩ rĩ kwĩrutĩra, no nĩ Morocco kwĩrutĩra biũ, nĩ kwĩrutĩra. Na by the way, winning rĩ, tondũ nĩ nũmagĩrĩra, nĩ nyendete mũthako wa basketball na nĩ nyendete mũthako wa tũkari tũtũ twĩtagwo tũ Formula 1. Eh, tũ F1, By the way, winning is mentality. Winning Nĩ haha. Winning is mentality. Yes. Na harĩ ũrĩa ũkoragwo wĩharĩrĩirie, yambagĩrĩria haha, ĩgacoka rĩu ĩgoka nginya ĩgakorwo rĩ ũka actualize. Ũka experiment Ĩĩ. ũguo rĩu. Rĩu rĩ, again, nĩ kũrĩ ta rĩu Morocco nĩ kwĩru na nĩ kũrĩ luck, ndiũ kana nĩ kũrĩ bahati. Ĩĩ, nĩ gũthiĩ na gĩbahati kĩa mũthenya ũcio. Bahati ya ĩra ĩ na ndĩreciria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo na World Cup rĩ, na tũgĩthiĩ nginya quarter final twĩ Morocco rĩ, harĩ o kĩndũ Morocco nĩ moe mũbira. To be very honest, Hena ũndũ exposure yao na experience yao ya gũkinyĩra gĩkĩro kĩu rĩ, Yes. ndũngĩmĩringithania rĩu na timu ici cingĩ a DR Congo Ah, yes. na Senegal arĩa matarĩ makinya hau, a Cape Verde arĩa matarĩ marakinyĩra hau. No gũgĩtuĩkaga nĩ gũkoragwo na ũhoro wa ũhoro nĩ tũguo ũhoro wa luck. Gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na kĩmũnyaka gĩkĩ tũkũinũkĩra ithuothe round of 32. Kũhota timu ta Morocco rĩ, yahota gũ surprise, yahota gũthiathianga, tondũ warora, by the way, mwaka ũyũ tiga Faranja ndĩrona ĩna mũbira rĩ, na hatirĩ wĩra rĩ, gũtirĩ wanetaria kwarĩ World Cup ya 2010 nĩwamenyaga, you're not sure kana nĩ Argentina kana nĩ Tondũ every team Portugal is kana nĩ good. Ndwamenyaga. No rĩu rĩ, timu atĩ timu ta Germany ĩkahũra gatimu kamwe gatagwo Parakwao, gatagwo Parakiao, Curacao. Curacao, ĩkamũhũra bao 7, ĩgacoka ĩkarutwo nĩ timu oro ũguo Paraguay. Imagine. You know, so luck nĩ playaga part mũno thĩinĩ ona wa mũtũrĩre, but namba ĩrĩa nene rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ exposure, nĩ ũhoro wĩgiĩ experience. Yes. Ta niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, timu iria igũtigara hau nĩ Faranja na Argentina na Spain na Morocco. Nĩ maroneka me serious na kĩrĩa marenda. Yes. Na ũhoro ũyũ wa marĩtwa manene na timu gũkorwo na squad ciĩna marĩtwa manene macoka makinya kĩharo, ndikaga rĩu nĩ gũkorwo othe nĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ, makaremwo kũnyitanĩra na gũkorwo magĩperform wega, tondũ nonete DR Congo ĩgĩtindĩka Ngeretha Mũno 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 nĩ mũno. handũ tũramenyete rĩu haha Haha DR ĩ thĩiniĩ. No rĩu gwakinya ningĩ ndagĩka cia kũrĩkĩrĩria rĩ, tũrona timu cia Africa ningĩ cikĩremererwo kũrĩkĩrĩria. Na by the way, DR Congo ĩkoretwo ĩkĩrĩkia wega mũno. I don't know what happened, ndinamenya nĩkĩ kũrathire tondũ ndagĩka ya 90 nĩguo nyonaga yambĩrĩria gũkĩria mayũ. Mũkaikũraizĩrwo na mũkongererwo ĩngĩ hau hau. The same case na timu ya Senegal, ĩkũhold Belgium gũthiĩ nginya ndagĩka ya 88, mũratongoria mwĩ bao 2-0. Yes, I think nĩ Mũcoke power. Nĩ power. kũikũraizĩrwo na kuongererwo. I guess na makoti maitũ bado Africa, sabu ingĩ marahũra, ndũngĩcabu mũthaki ũrĩa ũragũteithia mũno makĩria. We coach, njiguaga atĩrĩrĩ, Rĩu nĩ njiguaga marathũkania njiguaga nĩwe mũthako. tondũ ngwĩraga atĩrĩ, tarora mũndũ ta Ateta, ena athaki ega mũno, no ndamathakithagia ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ta Mikel Merino nĩ mũthaki mwega mũno kĩrabu-inĩ gĩake kĩa Spain, tiga tarĩu ataragĩthaka nĩ tondũ aumĩte nguraro-inĩ. Na mũndũ ta Leo Trossard ndarĩ na impact nene mũno e Arsenal, no wamũrora e kũrĩa kwao kĩrabu-inĩ kĩa ya Belgium, Belgium. Pasi hapa na pale, Excellent, excellent, so excellent. so hena thĩna, ũgakora mũndũ nĩ performaga wega kĩrabu-inĩ kĩa mũciĩ, no athiĩ kĩrabu-inĩ gĩake kĩa kĩrĩa Oka harĩhagwo timu yake ya mũciĩ e sawa, aingĩra kĩrabu gĩake kũrĩa Ngeretha na kũrĩa kũngĩ Bure kabisa. Mateso. Otherwise, tweterere rĩrĩ. Ĩĩ. Ũcio nĩ kabũguo wĩkĩrĩte indo icio. Kabũguo wĩkĩrĩte indo cia kũgamba gũkũ. Tweterere nĩ Cape Verde. By the way, twatigio Cape Verde peke yake, na rĩu Messi ndiũĩ kana no ametĩkĩrie. Ndiũĩ, ndigwĩciria. Tũkĩrane ũma mũnene, ngwĩciria Messi no agĩtĩkĩrie Reke tuone. Athuri acio no nĩ tũgũ ũhoro wa luck, ũhoro wa gũkorwo mũthenya ũcio nĩ wanyu, nĩ mũrongoreirio gũkorwo mũkĩoya ũhotani. Let's see what andũ megwĩtwo Cape Verde megũkorwo magĩka. Alright. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo, tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady Mugure wa Karuiru. Kĩrabu kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ kambuni ya Similo Seeds kĩa arũme mũthako-inĩ wa volleyball nĩo ahotani a rigi ya gĩkĩro kĩa Division 2 ya KVF mwaka ũyũ, nĩ thutha wa gũcomoka na thutha na kwanũra Bunge FC akana Bunge Volleyball Club na seti 3-1 mũthenya wa ira. Ngucanio ici cia ikereka rĩa playoffs nĩrĩo rĩa kweherania irathakagĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Simlo mũrũgamo-inĩ wa irabu nĩo mararĩ mbere rĩu o na timu ĩno ya Bunge kĩmera gĩũkĩte makĩambatĩra nginya rigi nene ya KVF nĩyo gĩkĩro kĩa Division 1. Ngucanio ici igĩtirihwo mũthenya wa ira. Rĩrĩ nacio cia Division 1 cia kweherania irambĩrĩria rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Window Arena. Na kĩo kĩrabu gĩa KCB kĩa Gonya kĩrĩ thĩinĩ wa pool A mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ cia KCB MET Sevens iria igathaganĩrio kĩharo-inĩ gĩa KCB Sports Club mwena wa Ruaraka gũkũ Nairobi mũthenya wa Jumamothi. Pool ĩno ĩgĩkuruhania timu cia Homeboys RFC, Kabete Stallions na nyanake cia JKUAT Cougars. Mbĩtĩka irĩ na pool inya, KCB makiuga marĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ mekurumania na kũmatha ũhotani ũyũ. Nĩ Collins na Biswa, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngucanio ici. And also to allow teams to use this tournament to try their combinations ahead of the National Seven Circuit. In that regard, we've allowed our teams to travel or to come with 16 players, up from 12 players that are normally required in a sevens tournament. We have top teams from Kenya Cup, we have top teams from Championship, we have top teams from universities, and we have top teams from nationwide. Pool B ĩrĩ na timu cia Daystar Falcons, KU Black Blood, Makueni Ravens na USIU Eagles. Gũkũ C ĩgĩkua irabu cia Catholic Monks, Zetech, NYS na Main Machine. Na mũthia Pool D ĩrĩ na nyanake cia Kenya Harley Queens, Mwamba RFC, Studio RFC na Northern Suburbs. Nja wa bũrũri, nyabara mũnene wa timu ya Belgium Rudi Garcia rĩu aragana kapteni wake Tadegwa Ndui Yuri Tielemans arĩ thutha wa mũkwanjũ wake wa penalty gũikia timu ĩno raũndi-inĩ ya 16 ngarangano-inĩ ici cia World Cup iria irathiĩ na mbere. Penalty ĩno na ya ndagĩka-inĩ ya 125 extra time nĩyo ĩratigĩrĩire Red Devils nĩ matonya na magũrũ merĩ ikereka-inĩ rĩa round of 16, arĩ thutha wao kuma na thutha na gũkĩria njorua cia Africa Senegal hinya kũhĩtũkĩra athaki Romelu Lukaku na Esa. Rĩu Belgium megũikara oro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Seattle nginya matũngane na harĩrĩria a mbĩtĩka ici USA Julai 6 kũmatha mweke wa ikereka rĩa quarter final. Na muthia coach wa USA Mauricio Pochettino ni atetetie kuonio kandi ndune kuri mugwimi wake wa bao Folarini Balogun ngucanio-inĩ yao na Bosnia kiroko kia umuthi, kuona riu ndagakuruhanio mbĩtĩka-inĩ yao na Belgium tarĩki 6 mweri ũyũ. Balogun na ũrĩa nĩwe ũbungĩire USA bao yao ya mbere akandirwo kandi ĩno na njĩra ĩrĩ na kĩhĩngĩca akĩrĩka kũranga defender Tarik Maherimovic gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Ona thengia wa kuga gĩko kĩu gĩkĩkire atekwenda referee wa mbica VAR ekĩrire mũkonde na aikio nja, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũraraka Pochettino. Mũthaki gĩkĩro kĩa forward Christian Pulisic akiuga itua rĩu rĩtikwagĩrĩire, ũũ nĩguo bao ici cibungĩrwo 2-0 USA ĩgĩthaka na Bosnia. Looking for Balogun, it might fall for Balogun! Folarin Balogun. It is Tillman, and it's in! If this stadium had a roof, it would have just lifted off. Malik Tillman making it 2-0 after Balogun had been shown a straight red card. Bamba mwana michezo uguo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru rĩu ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mimi kwa majina ni Omar Batistuta kutoka Mombasa, Kongowea. Kenya nzima ndiye shabiki sugu wa Argentina, hakuna zaidi yangu mimi. Nasema Kevadi mwasema ni kizingiti, lakini tutawapiga bao 5 na Messi atapiga hat-trick au bao 2. Alafu tutavuka group 16 hiyo, tutakwenda na tutakutana finali baina ya timu yote Morocco au Faransa, na tutawachapa kama tulivyowachapa kichapo cha mwaka juzi iliyopita. Timu kubwa Argentina, Messi atapiga hat-trick kwenye game tena nyingine baada ya hiyo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Thaa 3:40 na harĩ na Saturday rĩ, ndarĩ Kangemi na ngĩcemania na mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno. Yes. Mbeũ njĩthĩ mathomangĩte we ũkona mũndũ ena masters in this, ena degree ĩno, no matirĩ mawĩra, morũraga ona kũu. Ona kwĩ makinyĩte nginya PhD, kwĩna mũndũ wĩna degree icio na mana ndarĩ ona wĩra. No harĩ kaũndũ ndĩreciria thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ thengia ya nĩ maratũthondekera TVET, nĩ maratũhe chata nyingĩ mũno cia universities. Gĩthomo gitũ nĩ gĩkoretwo nĩ gĩthomo kĩega mũno, njiguaga gĩkĩgathĩrĩrio mũno CBC ona gĩthomo gitũ in general. But I think nĩ tũgũbatara rĩrĩ gũkorwo rĩu tũgĩciria ũhoro wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, tondũ tũthomaga nĩgetha tũkandĩkwo rĩ, twĩcirie tũngĩhota gũkorwo tũgĩthondeka tũmawĩra twitũ, tondũ ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa metagwo Agĩkũyũ nĩ andũ very entrepreneurial. Ũngĩthiĩ taũni ũkore andũ arĩa metagwo hawkers, ũkore andũ arĩa marutaga mawĩra gũkũ rĩ, nĩ mageragia mũno. Kono tũkorwo na kamũtaratara kanini kegiĩ ta rĩu bengi nĩ irageria, ndĩrona Equity nĩ ĩreka ũguo ũhoro wĩgiĩ partner, magakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo mentorship. Yes. To biacara ũraruta nĩ ũrĩkoragwo na mũndũ ũrakũnyita guoko agakwĩra mũgũre wendagia jezi, hena mũndũ tũyũ ũrehaga nguo kuma agakũnyita nginya ũkahota gũkorwo ũkĩnyita. Ũguo rĩ, thirikari ĩtũteithie gũkorwo kwĩna ma programs ma gũthoma ũhoro wĩgiĩ biacara nĩgetha mũndũ akamenya ũrĩa biacara nĩ kũrutwo, kana ndarĩkia thukuru to nginya nyandĩkwo, tondũ ũngĩrora ta rĩu he mũthuri njũĩ ũtũthondekagĩra thaa harĩa Konja, na mũthuri ũcio ndĩmũmenyete mĩaka mĩingĩ, no ũcio athondekaga na by the way nĩ erĩ, nĩ athuri aya erĩ harĩ ũkoragwo harĩa Konja, ngwĩciria nĩ Mũgĩkũyũ, ũcio athondekaga thaa mĩaka yake yothe e wika. Konja mwena ũrĩkũ, ũrĩa kana ũyũ wa mĩena nona umĩte na gũkũ rũgongo rĩ, mwena waku wa right na mwena wa left, he mũthuri ũthondekaga thaa hau, mũthuri wa tene mũno hau, ngĩũka nĩ town ndamũkorire gũkũ, na he mũthuri ũngĩ ũkoragwo hau rungu, ũcio nĩ wa nĩ wa Mombatha, Mswahili hivi, ona ti Mũthweri, nĩ mũrĩrĩ, nĩ Mũhĩndĩ. Mũthuri ũcio wa gũkũ gwitũ rĩ, athondekaga thaa e wika mĩaka yothe ndĩmũĩ. Ũyũ ũngĩ rĩ, athondekaga thaa we, nĩ gũkora mũtumia wake, nĩ gũkora mwanake wake, nĩ gũkora mũirĩtu wake magĩthondeka thaa. Ĩĩ, rĩrĩa atarĩ ho nĩ ũmakoraga. Mũthuri ũcio rĩ, tondũ nĩ twarangagia nake ũguo, ngĩthiĩ kũmũtwarĩra tũthaa anjenjerie tũmahiga ũguo na athondekere rĩ, mũthuri ũcio harĩ ũndũ oĩ tũtoĩ. Na athondekaga thaa. Ĩĩ, ciana ciake kwanja nĩ amakirie mũno akĩnjĩra twana twake kũrĩa tũthomaga university. Ngĩmaka mũno. Rĩu Ngiuga rĩu ũyũ wa gwitũ. Ehe. Ũrĩa. Ũyũ wa gũkũ, ũyũ ũyũ Rĩ. mũkaracinga ũyũ. Rĩu wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũkaracinga e hau na nyina wa mbũi wake, na e hau na John wake, na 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 kairĩtu na gaciria wa Wanjirũ gake. Wake, na Kimani mũnini onake no mũthomithie ũhoro wa kuundaunda saa. Makoragwo hau. Ũngĩthiĩ wage baba wao, nĩ ũgũkora nyina. Na angĩkorwo nĩ wakinya hau rĩ, nĩgetha marĩkangie wĩra ũcio na ihenya rĩ, he ũrahingũra ako cia cia gwĩkĩra mahiga agekĩra iria Cia mĩkanda igacenjio. Ũrĩa ũgwĩkĩra ũkoraga mũndũ wothe e wĩra, no mũthuri ũyũ wa gũkũ gwitũ rĩ, ũkoraga ena raini ta ya andũ 500. Ĩ, kana nĩ ũkwĩrwo ũgathiũrũrũka mathaa 2 ũcoke ũcokere thaa. Kisomo kikubwa sana. Twarĩkia. Nĩ tũbatiĩ kwĩruta Kisomo kikubwa sana hapo. Yes. Thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 17. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Check this out. Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukunji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play. Shauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Inoro, Inoro, Mũndũ wa nduthi rĩu nĩ athiĩte skundi igũkinya o 4 5, na ndireciria rĩu nĩ tondũ nĩ akorirwo akinyũkia ikinya rĩrĩa tũmwĩrire nĩ mũndũ ũtarĩ na mathĩna. Mũtwarithia wothe wa nduthi akoragwo atũnyitĩrĩre na njĩra nene mũno harĩ itemi-inĩ rĩa kũgacũrithia na gũtwarithia na mbere ũtonga wa bũrũri. Nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ nduthi, na nĩkĩo tũrauga mũndũ ũcio wa nduthi amenyererwo, na nĩkĩo rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria mũndũ ũcio wa nduthi egũbatara ũiro mwega, ũiro wĩtagwo Shell Advance AX7 ya kũmenyerera na gũtheria injini ya nduthi na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana makĩria ma ũiro iria ingĩ. Shell Advance AX7 ĩkũhotithagia gũtwarithia nduthi yaku ĩtegũtinda ũgĩthiĩ service ihinda iraya gũkĩra ũiro iria ingĩ ciothe. Ũguo nĩ kuga nĩ ũkũruta wĩra ihinda iraya na ũhonokie mbeca makĩria. Shell Advance AX7 ĩteithagia nduthi yaku kwaga kũnyua maguta kwa ũingĩ, na koguo ĩgakũhonokeria makĩria ma ciringi 11,000 harĩ o mwaka. Wenda nduthi yaku ikare wega ĩtarĩ na mathĩna, Shell Advance AX7 tũmĩtaga nĩ upgrade ya power. Rũcinĩ tũrorete gũkinya thaa 4 mũthikĩrĩria, ũkwenda bandika, ũkwenda kĩndũ gĩgwĩtwo tosti, nĩ ũkwenda sandwich mũthikĩrĩria, ũrarigwo mũgate nĩ ũrĩkũ? Mũgate ti ũngĩ, mũgate nĩ Asili Bread. Tugaga kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Tugaga wenda sandwich, wenda toast, tũraria ũhoro wĩgiĩ whole meal, mũgate ũcio wĩna high kana wĩ in wĩ fiber, wĩna fiber to ũguo tu, nĩ kũrĩ wa white na nĩ kũrĩ na ũyũ ũngĩ tugaga wa brown. Mũthikĩrĩria, mũgate ũcio ũgwĩtwo mũgate wa Asili Bread ũrakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩika ũgĩtungatĩra andũ a nyũmba yaku na magaikara wega. Guthũka nduka-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, Kangema, Maragwa, Saba Saba, Kabati oro ũndũ ũmwe na Keno. We mũthikĩrĩria, guthũka hau na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Nĩ tũrakorirwo tũkiuga wenda bengi ĩrĩa ĩrakũrũmbũiya wega na ngombo, bengi nĩ Faulu. Wenda gũkorwo ũgĩkomba ngombo cikuonekana raithi, bengi nĩ Faulu. Wenda maũndũ maku megiĩ biacara marũmbũiyo wega, bengi nĩ Faulu. Na nĩkĩo tũrauga growing with you. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩaku we mũthikĩrĩria gũkorwo ũkĩrora ciĩgiĩ bengi ya Faulu, nĩ tondũ nĩ makũrũmbũyagia na njĩra ĩrĩa njega, na to gũkũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega, nĩ gũgũkinyũkithia ikinya gwa ikinya. Na nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania oro rĩngĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa bengi-inĩ ya Faulu. Na wathiĩ bengi-inĩ ya Faulu, kana nĩ biacara yaku ya ũkui, kana nĩ biacara yaku ya kwenderia indo, kana nĩ motungata ũheanaga, ririkana tũkwenda ũhote gũkorwo ũkĩrora ici ciĩgiĩ bengi ya Faulu. Makũheaga roni faster faster. Processing nĩ ĩkoragwo kana makũheaga rũni faster faster, na to ũguo tu, ũgakorwo ũikarĩte kana ũkĩrĩkia biacara yaku ũrĩa kwagĩrĩire. Guthũka kũrĩa kũrĩ Faulu, na nĩ ndakũririkania oro rĩngĩ, bengi ya Faulu nĩ motungata ĩrakũhe, ĩgakũrũmbũiya kana nĩ cash flow kana nĩ projects kana nĩ atĩa, wĩ mũrũmbũiye nĩ bengi ya Faulu na njĩra ĩrĩa njega. Tũkoragwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe, na twanyitanĩra hamwe nawe wĩ mũhũri wa biacara kana ũkoragwo na biacara nene kana nini, mũrĩmi ũkoragwo thĩinĩ wa sekta ya ũkui, o harĩa ũkoragwo mũthikĩrĩria, rũgendo rwaku rwa biacara twĩ hamwe nawe. Faulu nĩ ĩkoretwo rĩu ĩtuĩkĩte bengi, na no ũguthũke na nĩ megũgũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega. Ririkana marĩrie kũrĩa marĩ na nĩ megũkorwo magĩkũrũmbũiria biacara yaku na njĩra njega. Mũrĩmi, mahiũ maku rĩu nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. What if you could make a Bas, reke nyambe njoke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwĩtagwo gwa Faulu nĩgetha ngũririkanie ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩkũra. Tũraria ũhoro wĩgiĩ marũni maronekana narua na mĩtũkĩ, tũkaria ũhoro wĩgiĩ motungata ma bengi, tũkaria ũhoro wĩgiĩ kũrora mbeca ciaku cia o mũthenya, gũkũria na kũgitĩra biacara yaku, gũkorwo ũgĩthemana na moritũ marĩa mokaga na biacara, kũnyitĩrĩra biacara yaku nginya ndagĩka ya mũico, na gũtwarithia biacara yaku na ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Weciria bengi, weciria Faulu. Faulu nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega, Faulu nĩ makũnyũkithanĩtie nawe ikinya gwa ikinya nginya ndagĩka ya mũico. Nĩkĩo tũngĩgũtwara moja kwa moja nginya kũrĩa marĩ, na matigĩrĩre atĩ kana ũtigĩrĩre we nĩ wakorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ririkana bengi ya Faulu to bengi tu, nĩ ya gũkũnyitĩrĩra na gũtwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya ndagĩka ĩrĩa tugaga nĩ ndagĩka ya mũico. Weciria gũkorwo ũgĩkũria biacara, weciria gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, wĩcirie bengi. Na bengi ti bengi, bengi nĩ bengi ya Faulu. Tugaga nĩ gũkũrania hamwe nawe, na twakũrania nawe atĩ tũgakorwo tũgĩkũhe mweke wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ nginya ũkinyanĩrie maũndũ maku. Na ũguo nĩguo tũngĩenda kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria. Maciara oina matora ndoto juko ciarĩ ciakaĩ ciakumire nako mũthuri mũgima ndeinagĩra kanua ithege ndakana gĩtigo ĩ ũthonio gĩthio cerere wa maitũ ũgĩ waku ũrĩ na igeca mũthuri mũgima etuĩte kĩhũngũiyo arĩa marendana ndĩwe ũmenyaga mendaine na magĩtigana ĩ tũmenyaga nawe tuma tuma kanua mũriũ ĩ mũnjethi ũtanyona nĩ ũkaheo iraire na ũgatĩmĩra Kenya oya Ngai akũrathime ũtige huho cia ngoma nĩ ũrugarĩ wa thĩ na ũrĩkagia na heho. Aya. Baba nĩ atũcabithagia mũciĩ ũrĩ na kĩimba ĩ ndwagaga maithori atwari karĩaku maroiga oho kĩremba burĩki cia kanua ĩ cinyitwo nĩ ũthingu wathimĩrwo ibuti nĩ ngoma rĩgũcambithie hitiere gĩcinga ĩ ĩcinaga guothe cerere wa maitũ na ndũrĩ wagwo na ngoi kĩrimũ gĩa gwĩtua ĩ gĩthomithio nĩ thĩ tuma tuma kanua mũriũ ĩ mũnjethi ũtanyona nĩ ũkaheo iraire na ũgatĩmĩra Kenya oya Ngai akũrathime ũtige huho cia ngoma nĩ ũrugarĩ wa thĩ na ũrĩkagia na heho. Ĩni etagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara nakuo kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa nĩ kũnyitĩtwo andũ 900 arĩa makoretwo makĩingata andũ arĩa tugaga nĩ ta athami merĩtwo macoke kwa. Over 900 people arrested during South African. They want to go back. They have to go back to their country. They can go back to their country. We don't need them here. Why? Gũthũkĩte gũthũka. Kũu gũthũkĩte ũrĩa ũtarĩ wona. We don't need anybody here. We want them to go back to their country. Bwana Kenya nyambe hiũke kwa Faulu. Mũndũ wothe ũkoretwo arĩ thĩinĩ wa biacara na nĩ arenda gũkorwo agĩtwarithia biacara yake atarĩ na mathĩna. Biacara yaku nĩ kũrĩ makoragwo thĩinĩ wa transport and logistic business, nĩ ũkwenda biacara ĩyo ĩthiĩ na mbere, nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩeherania na mathĩna marĩa magũmagĩra biacara ma wagi wa mbeca, ma wagi wa stoko. Ũngĩenda gũkũria na kũgitĩra biacara yaku, faulu. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩrora maũndũ megiĩ mbeca cia o mũthenya, faulu. Na nĩkĩo tũrakwĩra rĩu bengi-inĩ bengi ĩno nĩ kũheaga mbeca narua na mĩtũkĩ, na to ũguo tu rĩu nĩ makũrĩte na to ũhoro wĩgiĩ kũheana ngombo, rĩu nĩ matuĩkĩte fully operational ta bengi. Waguthũka bengi-inĩ ya faulu, megũgũtungatĩra na njĩra ĩrĩa njega, ũgakorwo ũgĩtwarithia biacara yaku na njĩra njega ũtekwendia gũtirĩ. Faulu tugaga nĩ growing with you. Muthikĩrĩria hau nĩho rĩu tũrathiĩ tũkinyĩtie tabarĩra ĩno ya kũhagaria, no nĩ ngũka na one more time ngaribithie wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Hapo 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 nĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday kana mũthenya na wa Thursday ũmũthĩ, na no nyende gũkũririkania one more time ũhoro wĩgiĩ faulu. Faulu andũ aingĩ arĩa maiguaga ma meciria meciragia ũhoro wĩgiĩ kũheana ngombo na matikoragwo hihi matikoragwo mecirĩtie makĩria ya hau tondũ ũguo nĩguo mamĩũĩ. No nĩ ngwenda ũmenye atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, faulu nĩ ĩtuĩkĩte bengi. Faulu nĩ ĩragũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na customers aku, kũrogotaga mbeca, gũkũraga, to gũkomba tu ũrĩkombaga. Faulu motungata mothe ma bengi nĩ marakũnengereria. Mũthikĩrĩria, tũkwenda gũkinyũkithania nawe ikinya gwa ikinya, tũkũranie hamwe nawe na tũtigĩrĩre atĩ nĩ waikara wega ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo bengi ĩno itũ ya faulu ĩrenda gũkũrania hamwe nawe, kana nĩ mbeca, kana nĩ gũkũra, kana nĩ kwandandũra biacara, o ũrĩa ũngĩenda kũnyitĩrĩrwo, bengi ya faulu nĩ ĩkũnyitĩrĩire. Waguthũka kũrĩa branch-inĩ ciao nĩ ũkwamũkĩra motungata marĩa marakorwo makĩheana. Mũthikĩrĩria, tugaga bengi ya faulu growing with you. Bengi ya faulu nĩ ĩkũrũmbũĩtie we mũhũri wa biacara, kana ona nĩ biacara ya ngũkũ kana kĩũreka kana nĩ ya ng'ombe, ũrĩmi na kĩ, nĩ makũrũmbũĩtie wega. Simeon Kamonde. Yes, how are you? Niko salama. Hata mimi niko salama bosi. Kwero atia? Nĩ kwega. Ngari no njega? Ĩ ngari no njega. Ĩĩ, nĩũragĩtuĩkara tũgĩkũririkanagia wĩna ngari. Niĩ ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ, ndĩrona ta mũrathiĩ ũguo mũkoya ũhoro ũcio na ũhũthũ. Aca, nĩtũramenya wĩna wĩ owner wa car, wa motokaya. Ĩĩ, na ndĩrekĩrire tint. O rĩu nĩgetha andũ matigacoke gũkuona. Ĩhĩ, nĩnjikũrũkagia ngamageithia. Oh. Ĩĩ, rĩu nĩ ũndũ wa 1 2 1 2. Ĩĩ, wagĩkua mũndũ ndagakĩoneke hau. Wagĩkua, ũngĩkua wakarĩra ndakamenyekane hau. Kana ũrauga atĩa? Aca, ti tikĩo gĩtũmi. Oh. All right. Na nĩ ũndũ wa thigari. Oh, eh. Nĩ mũndũ ngari mwĩna ngari yaku rĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ yaku ũbatiĩ ũthiĩ hau wĩ ika wĩ hau thĩinĩ. Ndio ndio. Rĩu wakarĩ ndũngĩmuona nake, ndĩrutĩte na wakarĩndĩ. Ĩĩ. Nĩ thĩinĩ ndũngĩmuona. Nĩguo. Rĩu nĩkĩo njĩkĩrĩte tint. Ah, tint ndĩkũra tint rĩ. No ũtukũ nĩ mũndũ ndarona. Ũtukũ mũndũ ndarona. Nĩ ũkũmenyera, mũndũ athiaga wakĩmenyagĩra. Mũndũ ndarona onake. Ĩĩ, mũndũ athiaga akĩmenyagĩra. Ũraigua kũgũra toci rĩu. Ũkamĩakagia wĩ thĩinĩ. Ĩni. Ĩĩ. Atĩ nĩkĩ South Africa meka? Tondũ ndiranyitire maraingatirwo kĩ? Marerwo andũ a South Africa marauga andũ macoke kwao. Xenophobia. Xenophobic. Xenophobia. Nĩ kũingata rĩrĩ andũ arĩa maronekana ta mokĩte gwĩtahĩra ũtonga kũu. Ĩĩ, matirenda andũ, matirenda foreigners na njĩra nguhĩ. Ĩ mabũrũri maya mangĩ nĩ marenda o mathiĩ. No menda, no mathiaga. No mathiaga no rĩu Na nĩkĩ mare ithe gũkũ gũtirĩ na andũ a kũu? South Africa gwĩka South Africa mekaga atĩrĩrĩ, anake a kũu nĩ maregire kũruta wĩra. Wa mbere nĩ maregire gĩthomo, na nĩ bũrũri ũcio nĩ ũthiĩte na mbere mũno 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 mũno. South Africa. South Africa ona matiendaga gũtarwo ta bũrũri wa Africa, mendaga gũtarwo ta bũrũri wa na kũrĩa Europe kana mabũrũri marĩa ma Europe. Actually ona ũngĩthiĩ kũu rĩ, na Nĩ mũthenya- atongu. Nĩ andũ atongu mũno. They are very rich, they are rich mũno, nĩ atongu mũno. Nao nĩ maregire gũthoma. Rĩu majority ya anake arĩa me kũu nĩ maregire gũthoma. Na makĩrega. Ũguo mawĩra maumĩra rĩ, mĩeke ya mawĩra yaumĩra rĩ, ĩheagwo a foreigners. Foreigners. Haya, biacara iria cigĩtwo kũu nyingĩ nĩ cia foreigners kuma Zimbabwe, Lesotho na kũrĩa kũngĩ, Botswana na kũrĩa kũngĩ, bũrũri macio marigicĩirie hau. Rĩu matiendaga kũruta Kenya wĩra. Rĩu rĩ, ona Kenyans nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekuma mahingũrĩte maũndũ ma IT, mĩkawa, curio na andũ ĩ. Rĩu anake acio makauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte, the reason as to why we are not getting jobs, it is because of these foreigners, where we want to kill them or we want to tell them to go back to their country. Haya Yes, ũguo nĩguo kũrĩ. Yes, na ũguo na ũmenye bũrũri rĩ, Nao maume gwitũ. Ĩĩ, ta rĩu we nĩwe Maume gwitũ. Nĩwe mu South Africa ona ũmwe we. No gũtingĩaga. Ũkĩingata ũ rĩu? Ĩĩ. Gũtingĩaga. Kamũthe xenophobia nĩ rĩrĩ, Nĩ ndũ. The intense or irrational fear and dislike of people from other countries. Nguga nĩ mũrimũ umĩte. No, Kuga nĩ mũrimũ umĩte. Rĩu ũguo nĩ tora rĩu tũngĩũkĩra ithuĩ tuge andũ a Burundi na Rwanda mainũke kwao na tũmahũre na matunywo biacara ciao. He kĩmũndũ kĩmwe kĩũru mũno kũu kĩroya kamũtĩ ũguo kĩũru mũno. South Africa. South Africa matirĩ itherũ kũu. By the way rĩ, wakinya kũu, ndakinya kĩndũ kĩa mbere kũu ndekire nĩ kũiywo bag. Nĩ ũthiĩte. Reke tũndiraga nao. Wathiĩte mabũrũri 63. Ĩĩ, okay nĩ Ũgathiĩ na ũgoka. Niĩ ndingĩthiĩ ũmwe, ndingĩũka. Tiga kũraihu Tanzania. Ndingĩcoka. Mwĩna mũgũnda kũu. Na twĩna mũgũnda Tanzania. By the way rĩ, Na ndĩrendia. Ndairwo bagi kũu kũndũ kũu no nginya ũgũikara wĩ rĩrĩ. Wĩ randa. Mũndũ randa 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 randa. Anyway, tondũ mathaa maitũ nĩ makinya ma gũthomerwo mohoro rĩ. Ĩĩ, asante Ũmũthĩ sana. twĩna Njerũ Thĩga. Ĩĩ, nĩ ndona nĩ ndĩronire hwaĩ. Tũgũka kwaragia nake mũthikĩrĩria nginya akĩmũmenye. Ĩĩ. Na tũmenye harĩa akinyĩtie maũndũ. Nĩ sawa. Thank you. Bye bye, God bless you. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, siwatuzinotana, eh. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, nĩ thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ mĩgũnda na aikari a itũũra rĩa Menengai Slopes ward-inĩ ya Kĩamaina kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati na Ikuru nĩ mararoka igoti-inĩ ithaa-inĩ rĩrĩ gũthikĩrĩria cira wĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda ũrĩa maikaraga. Nĩ cira wambĩrĩirie makĩria ma mĩaka 13 mĩthiru, no ĩndĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩrio na gũtuithanio na ihenya, marauga matikoretwo na makĩheo tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ thirikari ya kaunti na ya kĩbũrũri. Mũgũnda ũcio nĩ wa ĩka 700 na ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ndũgamano gatagatĩ ka memba a ikundi igĩrĩ iria o mwena ũrauga nĩ wĩgwatĩire guo kĩwatho. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Igoti-inĩ rĩa Naikuru nĩkuo amemba 6,000 a mũgũnda wa Menengai Slopes marahũndũka igoti-inĩ mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ũmũthĩ kũrũmĩrĩra kwambĩrĩria gwa cira wĩgiĩ mũgũnda wao na ũrĩa ũkoretwo ũkomete igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 13 rĩu. My name is Peter Okiro, an advocate of the High Court of Kenya. This is a dispute involving land buying company by the name Ndefo Company Limited. It's a dispute of a land parcel of of over 700 acres occupied by a lot of families. It is a matter that was filed in 2013. It has never proceeded for hearing, but finally today we've been able to at least start hearing of the matter. Amemba aya 6,000 makoretwo makĩgucania na gĩkundi mwanya kĩa amemba angĩ makĩria ma 300 arĩa marĩ na title deeds cia mũgũnda ũyũ wa kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai rĩu mĩena yerĩ ĩkĩambĩrĩria gũthikĩrĩrio mũthenya wa ira nĩ igoti kũmenya ene mũgũnda nĩ a. Njĩtagwo Charles Anderson Nongo Mbugua. Gĩtũmi ũcio kĩa ngatho nĩ tondũ cira ũyũ witũ wa kĩrĩma nĩ ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno, tũtũrĩte twetagĩrĩra igoti tũthikĩrĩrie tiga tũthikĩrĩria, no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ twathikĩrĩrio, nĩ tũgũthiĩ na mbere na cira ũcio, na ningĩ ũrĩa mawakiri mathiĩ na mbere mapasu cira ũcio nĩgetha ũthiĩ na ihenya andũ aitũ mahote kuona title deed cia plot ciao. Njĩtagwo Peter Mwangi, nĩ chairman wa Ndefu, na cira ũcio nĩ wanjĩrĩria ũtũrĩte ũtĩragio, no ũmũthĩ nĩ twathikĩrĩrio. Hurũrũka ĩno ya kĩrĩma kĩa Menengai wodi-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru ĩkoretwo ĩtekwamũkĩra ũthii wa na mbere ũrĩa kwagĩrĩire kuma kũrĩ ikĩro cierĩ cia thirikari igũrũ rĩgiĩ cira wĩgiĩ nũ mwene mĩgũnda ĩno. Amemba aya rĩu magĩtarĩria mwĩhoko wao. Tagwo Daniel Mwangi Kahare, chairman Menengai Slopes. Nĩ tũkoretwo tũgĩũka haha igoti-inĩ tũtegũthikĩrĩrio thĩinĩ wa cira ũyũ witũ. Nĩ tũkoretwo tũgĩikara kũu twĩna amemba 6,000, andũ aitũ magĩe na wetereri nĩ tũgũkorwo twagĩa na title. Marĩtwa makwa njĩtagwo Muigai wa Wagura, niĩ nĩ mũcokanĩrĩria wa andũ a Menengai Slopes, na twĩna mwĩhoko kwa ihinda rĩtarĩ inene cira ũcio nĩ ũkũrĩkia gũthira. Tagwo Paul wa Weru wa Rege, MCA wa Kĩamaina Ward, na andũ aya nĩo mathurire, na hĩndĩ ĩrĩa mathurire nĩ twarĩ na kĩrĩko atĩ nĩ ngamateithia ũrĩa mekuona title, no nĩ tondũ wa cira ũrĩa ũkoretwo wĩho tũtikoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũcio. Tagwo Dr. Peter Mbae, ndĩ mũtongoria wa gũkũ itũũra rĩa Naikuru. Rũtũrũ ti wega thirikari, kĩndũ gĩtagwo justice nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na njoke njuge o to mũgũnda ũyũ mathĩna marĩa mena andũ aitũ gũkũ Naikuru County na mataitũ nĩ maingĩ mũno, mĩgũnda ya kũrĩa Kĩhoto, kũrĩa Rĩgogo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma igoti-inĩ inene rĩa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Twerekere rĩu kũrĩa mwena wa Ũkabi-inĩ na mwako wa reri ya kĩrĩu SGR kuma Narok taũni gũthiĩ Gĩthumo nginyagia kũrĩa mwena wa Maraba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda rĩu nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ na mĩrigo icigo-inĩ iria iratuĩkanĩria wona tabarĩra ĩyo yakinyanĩra. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa reri gũkũ Kenya Philip Mainga aroiga nĩ megũtigĩrĩra ene mĩgũnda kũrĩa Narok nĩ marĩhwo ngarama nĩguo tabarĩra ĩyo kana kũrĩa tabarĩra ĩyo ĩratuĩkanĩria. Na ũmũthĩ Mainga arĩ hamwe na gavana wa kũrĩa mwena wa Gĩthumo Professor Peter Anyang' Nyong'o nĩ megũkorwo makĩrugũria mwako ũcio ũrĩa ũrambĩrĩirio kũrĩa Narok torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua. Waki wa reri ĩrĩa ĩgũtuĩkania kaunti-inĩ ngũrani ũkĩte na ũguni kũna kũrĩ kaunti-inĩ iria ĩragerera makĩria onjoria na arĩmi arĩa mamĩetereire na mĩto. First of all, and very important for the county, we have identified some economic zones or some economic apps in Narok, and the county is developing theirs as well. So what we want to do here is have value addition, especially we have a lot of farming in Narok that you know. We have a lot of animals here that have to be sold and exported out of Narok. And we have a lot of minerals that are going to be moved out of Narok. Mũingĩ wa Narok makĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na ngucanio maranĩrie na obici ya mĩgũnda Narok nĩguo waki wa reri ĩno ndũkarũgame kumana na macira ma mĩgũnda. We want really the county commissioner, the Narok County, to support us in terms of making sure that land acquisition is extended so that there are no delays in identifying the perhaps the project affected persons who are supposed to give us the land where we will be constructing. We want the county government to help us to solve issues within the registry in Narok County. Thirikari ya kaunti ya Narok na commissioner wa Narok makiuga reri ĩno nĩ kũguna na njĩra nene ya Kenya makĩria harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra. The real work now, I think that is the commencement of the real work today here in Narok for the SGR railway, and we've just joined the team that we undertaking this work, led by the, of course, the MD. As you can see here, we are here with all stakeholders. MD, we are already happy And the people of Narok have been very eager to see this project come to pass. The people are eager on the opportunities that are there that come with the project in terms of employment. We know there will be extraction of raw materials, the supply of the same. Kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Nĩ ngatho Wanyoike. Riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 na ĩrahĩtũkio oro ndagĩka 7. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, ihinda rĩtarĩ kũraya. Tũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tũnyitĩte ũgeni Inooro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo, magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarũa woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ All Kalau Edition, nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ, nĩgetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Olkalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Olkalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio, atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Olkalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalau constituency, magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Olkalau, mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩre na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩ twĩharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na ma nĩ motoko mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi kuma Kabare gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie ũrĩmi wa ngũrwe. Rĩrĩtana rĩikĩtio nĩ Patrick Kĩrago Gacoki na James Gĩthĩnji makĩgũra thengi wa aikari gũkorwo makĩrĩma kahũa na macani na mabatiĩ kũingĩra ũrĩithia-inĩ wa ngũrwe. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa gĩcũgũ nĩ mathingatĩte gũkorwo makĩambĩrĩria ũrĩmi wa ngũrwe thutha wa gũkorwo makoretwo marĩ arĩmi a makondobia, kahũa, macani o vamwe na makandamia. Arĩa twamereire ikundi 50 ũmũthĩ nĩ twahota kũheana ikundi 15 more so youth arĩa marathiĩ na mbere na kũrĩithia nginya kuma ũmũthĩ twamanengera ngũrwe icio. Ringana na Patrick Kĩrago Gacoki, na ũrĩa mũrĩmi wa ngũrwe nĩ ugĩte thĩinĩ wa wandi ya Kambare nĩ ekũbeana ngũrwe thĩinĩ wa ikundi 50 nĩgetha ũrĩmi wa ngũrwe ũkorwo ũkĩgacĩra. Tũkĩthĩnĩka rĩu nĩ maũndũ aya meku ma thĩna wa kahũa na wa macani, tondũ macani rĩu nĩ maretete thĩna. Andũ nĩ mangĩragetha ngũrwe na makona baida. Ngũrwe nĩ tũmĩkĩrĩre mũno na nĩ raithi kũrĩithia, atĩ ngũrwe ĩkĩrĩkie kũnina mĩeri ĩna mwĩnayo nĩ ũkorwo ĩkinyĩte more than 50 kg. Na arĩa makoretwo matekũrĩma ngũrwe nĩ maugĩte nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa ngũrwe. Ndĩ mũrĩmi wa ngũrwe na ndĩ mũrĩmi wa kahũa na ndĩ mũrĩmi wa macani, no ndaciringithania ciothe gũtirĩ kĩndũ ndĩronire kĩna baida gũkĩra kũrĩithia ngũrwe. Tũkũragia macani na avocado na avocado icio thaa ici twĩna mbei. Ngorono ya wonjoria kuma mwena wa Njino Kĩmunye gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũigithia na kũgacĩrithia wonjoria thĩinĩ wa taũni ya Tatu City Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ũrũgamĩrĩri wa taũni ĩyo rĩu nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩra ngirimiti na kambuni ya China Road and Bridge Corporation CRBC ya gwaka nyũmba ya kĩwonjoria ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta Jabari Towers. Nĩ nyũmba ĩgũkorwo na ngoroba 36 na mwena ũngĩ ngoroba 25. Mũrũgamĩrĩri wa Tatu City Preston Mendehall akiuga nĩ marĩkĩtie kwendia gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa nyũmba ĩyo. Today's signing ceremony with CRBC kicks off the construction formally of Jabali Towers, which has two towers, rising the first one to 25 floors and the second one to 36. And what we see here today is the beginning of a good partnership with CRBC. We see this company meeting all the milestones for construction and development of Jabali Towers. We're very excited by the success of Jabali Towers and all the interest in it. We've sold more than 75% of the first tower. Na macio nĩ motukũ mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kũhagaria na gũthĩrĩrĩka mũcĩrĩrĩ Inoro ĩnĩ inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuagia tũhiũ kũringĩria na kũiyũria ĩ no kwa inoro Inoro ĩnĩ inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuagia tũhiũ gũcũacũa na gũkera no kwa inoro Inoro ĩnĩ inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuagia tũhiũ kũracũria na kĩgoco ĩ rũriĩ-inĩ Inoro ĩnĩ inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuagia tũhiũ. Thĩrĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũtie mũthuri mwega ũcio rĩu nĩwonekete atĩrĩrĩ tĩ no arute wĩira mumbuthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio agatũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ aũtu. Muoyoyo mumo mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyũ ũgatheũka ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega gakarĩti toria andũ arĩa makwandĩkĩre kana o nĩ marahũrwo nĩyo marahũrwo nĩyo gũkĩra kĩra we. Ngothi kũrura kũhũrana na ũkĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka. Nice Choice Animal Feeds ririkana rĩu ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa ũikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩ nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7? Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo yembo rwa Vestina Dorcas thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 381 hash. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me, the way you truly deserve. Kwamũkĩra rwĩmbo yembo rwa Vestin na Dorcas thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 811 star 381 hash. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ ngumo no ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo no ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Yeni mũgate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mũgate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mũgate wa Asili Bread. Ciana 7 harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ wa kanitha ĩtagwo Synagogue na ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka ya Kamonde na wa Karĩndĩ. Ngai akũrathime. Ũgĩthikĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩ morutani maingĩ na nĩ ĩrĩ gĩkeno, nĩ ĩrĩ mũcangamũko na nĩ ĩrĩ thayũ wa Ngai. Ũngĩrora thimũ ũthereme na ũthereme na ũreme gũkumia. Faulu Bank nĩyo bengi ĩrĩa ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgacebu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcĩrĩrĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka. Ndarĩ kũndũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko, kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ kana irio cia kũrĩa. Ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ. Githĩ Ngai waku ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai waku ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Hatĩka-inĩ ĩyo ya mĩnyamaro na mĩtangĩko, ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ, tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ, ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere. Githĩ Ngai waku ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai waku ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Matatũ-inĩ no mciriri, Thoko-inĩ no mcĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mcĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. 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 Ndarĩ kũndũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko, kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ kana irio cia kũrĩa. Ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Hatĩka-inĩ ĩyo ya mĩnyamaro na mĩtangĩko, ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ, tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ, ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Arata na andũ aitũ gũtirĩ ona ũmwe ndonaga ũngĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ ĩyo. Mandũra na maitho monaga mũico wakwa, no Ngai wĩ mwega nĩ wahonokirie. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Thĩrĩrĩka. Ngũgoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩokire, rĩrĩa itarĩ muoyo agĩtuĩka ũteithio wakwa. Ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria, akĩhe irio na maĩ ngiumĩra na riri mwerũ. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, wokire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Etagwo John Praise wa werũ rũrũ ĩtagwo gĩthima. Ũmũthĩ nĩ Thursday, ĩtagwo Throwback Thursday. Nyĩmbo cia nahau gatene nĩcio tũkorwo tũgĩthaka wega ũmũthĩ thaa inya ĩkĩhanda wega na ndagĩka 46. Nĩ mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM, na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda, gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku kona. Thank you, thank you so much. Arĩ Thursday tarĩki 2 mweri wa 7 mwaka nĩ wa 2026 arĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki, nĩ ũrokire kũmatha itionagwo nĩ ithayo ici, na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione, twaciona irũmie moko, cirũmie moko, nake Ngai atũteithie gũciramata. It is a beautiful morning. Nairobi ũmũthĩ nĩ kwaroka kariũa, at least nĩ kwahehũka. Kwanyu kũhana atĩa wa matha? Gwĩ thayũ, mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tuga wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo ũndũ wa kawaida, ti kwagĩrĩra ca wa matha, ona ti gũthinga. Tugaga nĩ tha na tuki wa Jehova na iria atũkaria o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo twokĩra atũmwĩraga nĩ thengio. Tũcoke tũhore kũu tũrokire kũmatha mũndũ gathoko-inĩ gake, mũndũ wĩna matatũ yake, mũndũ handũ nĩ ndereba athiaga na nduthi, athiaga na tuktuk, either nĩ ndonda kana nĩ kamagĩra, athiaga na ngari ya ng'ombe, ngari ya bunda, athiaga na mbĩgĩ, ũcio nginya wĩna gĩbathi kĩu kĩnene na nĩekĩrĩte inoro. Onawe mũthii, either nĩ hĩndĩ wathiĩ wĩra-inĩ kana nĩ kũhũndũka, ona kana nĩ ũkinyĩte, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ, nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio ũrokaga gwĩtũma rũcinĩ. Favor ya Ngai reke tindanie na ithuĩ, tũkĩinũke moko matheri. Reke gwitũ kũnunge gĩtũngũrũ. Mũndũ ũkwenda kũrĩha nyũmba, ũcio ũracaria cia rent, reke acione. Ũcio ũracaria cia bithi, reke acione. Ũcio ũracaria cia biacara, reke acione. Oh yes, ũcio nake ũkwenda family, ũkwenda mũthuri, ũkwenda mũtumia, ũkwenda ciana, ciana nengero ciĩ mahatha, mũthuri akorwo e mwega, mũtumia mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Good morning, ah. Timu ya Kenya na kũraya na Kenya, karibu karibu sana. Rĩu kuma haha nĩ gũthuna cati na kũrika wĩra-inĩ, ũatĩ moko me wĩra-inĩ, reke matũ makorwo me thĩinĩ wa Inoro, tũthũkũme tũtukũra wĩra mathaa nĩ 3 ikĩhanda 7, indo ikorwo irũmĩtie moko. Sema amen. Karibu sana timu ya Facebook Live Inoro FM, YouTube Inoro FM 22989, kuna kune mwena wa SMS, X na Inoro KA. Koguo ngĩguthũka nĩ gũtuĩka mũrata witũ kũrĩa gwa 22989 mwena wa SMS. Reke tumenye we, how is your Thursday morning? Kũrĩa ũrokire kũhana atĩa? Nĩ twakũra wa matha, tũkwamba kũringithia gĩcibaũ kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ rwa mwĩtagwo John Praise wa werũ. Tũgĩka ũguo rĩu nĩ kwambatia ũiro, tũrike wĩra-inĩ, tũmathe ciakorire wacio mũgũnda, nako kagũrũ karĩime gakĩra ke mũhu. Rĩu nĩ wĩra-inĩ, ĩngĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi. Ndarĩ kũndũ werũ-inĩ, kũndũ gũtarĩ mwĩhoko, kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ kana irio cia kũrĩa, ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ. Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku, maitho mamwe. Ndarĩ kũndũ werũ-inĩ, kũndũ gũtarĩ mwĩhoko, kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ kana irio cia kũrĩa, ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ. Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku, maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku, maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Hatĩka-inĩ ĩyo ya mĩnyamaro na mĩtangĩko, ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ, tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ, ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere. Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku, maitho mamwe mũnaterekeire gũthira, ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku, Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũmatha rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria rĩu reke indo irũmie moko njĩtagwo Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ wa ndeithi, ndeithi nĩ baba. Niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria, ngendwo ngamenyererwo, ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo, na kĩrĩa kĩte nĩ kũndeithia kũrĩa cieni-inĩ iria nduru. Ũrĩithĩirio kũ? Ya we ona nĩwe ndĩroria atĩrĩrĩ, warĩithio ũkorwo ũtaranyua maĩ ũkororire ũũ. Wona tondũ wauga warĩithĩrio cieni-inĩ nyeki nduru rĩ, ko ũtaraheo maĩ ũkororire narigwo katũraruta wĩra na makungu. Ndiramenya nũ ũrangweta. Ndĩrathiĩ kwaria. Ũkaigua Ngaigua mata wagĩkorwo handa arigwo he nĩkĩ ũyũ ũratoka kũhurũkĩra gũkũ ningĩ wa turendi. Ndingĩtĩkĩra. Ndona tarĩ na makungu makungu iria aratigira ndiũĩ kana nĩ kũigua araigua nĩ acimbica ta thwariga. Ndakorire nĩ ariganĩirwo mũtirima wake gũkũ atigire makungu ariganĩirwo nĩ mũtirima naigua kuaga mũtirima mũritũ ũkaigua nũ ũtirimagia ũkĩmena mũtirima aũtigire harĩa reception mũnene aũkora hau ndĩrona nĩ wa makungu. Nĩ aragĩrire kana ũrĩ ho? We hau ndainũkire ategwĩtirimia makungu ndiũĩ nĩkarokire igua ta cimbica ta thwariga atigire hau ndakuona ndarigwo karĩ ũratigĩirwo ũhoro ũcio wa makungu wa matukũ kũingĩha. Ndiramenya no mũndũ wangweta kidogo no Ngai no mwega. Otherwise, how are you? Good morning. I'm very, very, very good. Kũrara thayũ. Ĩ piũ. Gũkĩra thayũ. Kũroka thayũ. Wega. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Mũthoni nĩ mwega. Nyina ndwakĩmuona? Ĩ nyina Ũmũthĩ nĩ ndamuona. Thursday. Ũmũthĩ nĩ Thursday. Mastori marĩa tũkũrĩa ũmũthĩ nĩ mana hau before Nĩ mana kidogo. kũrĩa before Nĩ kidogo. ũndũ wa kwĩririkania maũndũ mana hau gatene. For example. For example, ithuĩ hĩndĩ ya matukũ ma tene wa karĩndĩ kũngĩagire Ithuĩ ndũranjĩra nguhe for example. Wanaga ta wahingũrĩrwo handũ. Wanaga tarĩ tarĩ gacwici gekwanja. Namenya nĩ kũrĩa rĩrĩ nĩ kũrĩa mathĩna wa karĩndĩ nĩ kũikara rĩngĩ ũgakora rĩrĩ ta rĩu ithuĩ okorwo ithuĩ indo nyingĩ nĩ kuona tuonaga na bahati na ta rĩu he mũthuri twaikaraga nake arĩ nĩwe warĩ na gatukana nĩkuo twathiaga kuona matha ithako TV-inĩ rĩu rĩ onaga tũkĩona mũbira rĩ onaga mũbira rĩngĩ ũgĩthaka akaigua twau twanĩrĩra o rĩmwe kona bao nake na hau mbere gĩkĩoya he kona nĩ ingĩririe mbaũ nyingĩ mũno auga kona nĩ mũndũ kona nĩ ingĩririe mbaũ nyingĩ biũ tondũ kũu nĩkuo ithuĩ tũtiarĩ TV itũ yarĩ by the way niĩ nĩ hĩndĩ ndĩramenyire ta rĩu Inspector Mwara nĩ mũndũ mwerũ atĩ na nĩ ekĩraga nguo ingĩ tondũ rĩu nona nĩ yarĩ black and white na Inspector Mwara na he gĩbindi athakĩte ndiũĩ kana nĩ thumu mekagĩrĩrwo irio kĩu twakĩinaga nginya baba o baba okaga agatwĩra onja nyama tondũ Inspector Mwara rĩ ũrĩa wamũreheire nyama gĩbindi-inĩ kĩu rĩ amwĩraga onja nyama nĩgetha etĩkĩre kũrĩa ndagakorwo nĩ asponsorĩte. Ithuĩ twerutaga nginya gĩbindi ta rwĩmbo twĩna baba ĩ nĩguo practice tuona na movie ya bara baba ũkĩonire mũthee akĩrorera movie ya bara arĩ andũ arĩa agwĩka na ciĩko ĩ okorwo nĩ mũthuri aikie ngundi ũkona baba eka ũguo na gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩake kĩa ngari arĩ gĩciringi aikaraga ũguo tarĩ beach kana ndege na mami nĩ ahoyagĩra tũngĩonire movie ya Nigeria mami nĩ ahoyagĩra no movie cia tene cia Nigeria ũrĩa ciatũmaga mũndũ arĩre mami nĩ ahoyagĩra akahoera andũ acio ta rĩu he movie ĩtagwo rĩrĩ ya Nigeria twana twatigĩtwo tũgatecagwo mamu wao agakua mami amahoyagĩra ithe witũ Mesia acio ndagũthaitha ũririkane ciana icio wone nĩ gũtigwo ciatigirwo nĩ mamu wao na ũrore wone ũrĩa mũtumia ũcio ũrahikirio na mũthuri ũcio ũrĩa aranyarira ciana icio ithe wa mwaro maitũ Mesia acio ndagũthaitha we ũrĩhanagĩria na ũkarora ciana cia ndigwa ũrore ciana icio ndaririkanaga nĩ kwa act ndaririkana aca ithuĩ tũramenyire gwa act mũthenya ũngĩ ithuĩ Tũramenyire ne mũthenya ũngĩ atĩ gũkoragwo gwĩ kwa act. Ũciragia nĩ reality. Ngai twarĩraga ĩ. Eh. Ah, mami arĩraga kauma ngoro. Na ciana ona kana kaigana ũũ gakĩhũrithio nguo. Gangĩ gagatũmagwo nduka gakaingatwo gakarara nja. Eh. Mami arĩraga. Eh. Atĩ akĩra baba Ngai nĩ mawaitha wa mbiri Ngai. Nake baba akauga ũyũ ndakaingĩra Sayuni. Mũtumia ndakaingĩra Sayuni. Ndagateithĩka matingĩgunĩka. Ah, Mũthikĩrĩria karibu sana. Eh. Na wamwĩra wĩtagwo Kamonde? Yeah? Ndĩmera mũthikĩrĩria wĩtagwo Kamonde? Nĩ ũndũ kuma rĩu nginya tene na tene njĩtagwo Simon Kamonde. Ĩĩ na ndĩ mwana wa mũtumia wa ndigwa. Na ndigwa ya mami tiwe worire. Nĩ baba wahurũkire. No menya kwĩna ũndigwa wa kwĩigĩrĩra. Ta rĩu waku no ũkorwo nĩ wa kwĩigĩrĩra. Ndatũire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩ cikanjũria kaĩ ũro kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtũire rĩtwa kĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ingĩriganĩrwo haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ndingĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shiro ngĩkwĩra nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũnia warĩa hotu mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Bishop Sami K rwĩtagwo ndingĩriganĩrwo rũrũ good morning. Thaa 5 mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 19 kana thaa 4 ĩna ndagĩka 41 mũciĩ ũtugi na Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka. Tuga nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio ũrokire kana nĩ hĩndĩ araroka nĩ ũndũ wa kũmatha na tuga tũcimathe twacimatha tũcione twaciona irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Amen. Umesalimiwa amen. na Wanja. Eh. Arauga naitwa Wanja Silent Listener. Eh. Lazima niwasikize kwa show yenyu. Eh. Nisalimie on air please. Msalimie. Wanja salimika sana. Ĩ geithĩka. Mary from Murang'a Santa arauga show iko lit sana na ninawapenda sana, we love you too. Murimi, halafu nichezee ile ngoma ya karaoke makiana na mujeshi reke turi mwikaroro hau. Gatirango ka wa njohi ni akugeithia sana, arauga kihiki geithia my role model Kamode. Nĩ ndageithĩka, naigua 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 wakarĩndĩ. Atĩa? Thome. Thome. Read with the Ndiga read wĩiru. with the vehemence. Ndiga kĩ? Ndiga wĩiru. Tiga wĩiru. Thome atĩa? Read. Augĩte atĩrĩrĩ, Ehe. nĩ gatirango ka wa njohi locked. Yes. Kihiki geithia my role model Kamode. Kamode, you are role model. Imagine. Ai kama thabu marĩrĩ. Okay. Role model nĩ kĩ wakarĩndĩ tũrutie hau. Role model rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũroraga nginyo ciake na harĩa arĩ rĩ, ũkauga ingĩkaneneha rĩ Ingĩenda. no nyende gũtuĩka ta mũndũ ũcio. Now here is the question. We urenda nduĩke am your role model. Are you ready to face the things I have faced? Because for example, I have slept hungry. My Was? have been curve, curve. Folded. Folded. You have been knocked for. I have been kicked for. Yes. And I have been Niki kiki jikite. My family is nothing. Yeah? Family is nothing You but have, money. you have escaped death. Yes, Arrowly. yes, I have escaped death. I was hanging with the father, and maybe the lorry was not stopping. We jumped, father almost dying, and I have escaped death of hole. Irima rĩa kũrĩa ndagwĩte ngiri cia mĩgogo. I have escaped the death of tractor. Mere na Gĩkũyũ. Ĩ ndanahonoka gĩkuũ kĩa itinga kĩa kũgwa rori igũrũ gĩa na ndanagĩkũnjĩrwo nĩkĩ kĩngĩ njĩkĩte. No, are you ready? If you want to grow up and become like Kamonde, wĩ ready gũkorwo ũkĩgerera maũndũ ta mau? Tondũ rĩ ndũngĩtuĩka role model ũcoke ũkorwo rĩrĩ Ũrenda maũndũ macio moke nywe. Kana ũrenda haha ndĩ? Oh. Ũrenda harĩa nyumĩte? Ah, nĩ karũgano i? Nĩ karũgendo. Nĩ karũgendo. Yeah, na ti kanini nĩ okeharĩirie tũtwarane. Role model ndĩonekaga ũguo, but I'm proud of you, you are coming. Nĩ nĩ okĩte, nĩ akwĩre harĩa arĩ tũthiĩ tuonane. Mageithio nĩ mũcina. Nĩ ndageithĩka chairman. Rĩu chairman nĩ ũbatiĩ akorwo e role model, Waku, akorwo eh? arenda gũkorwo ta Kamonde. Eh? Andũ ta mũcina, rĩu niĩ no ngorwo ndĩ role model ya mũndũ ta mũcina na mũndũ ta Kamau wa Kang'ethe. No nduĩke role model ya mũndũ ta mũthuri ũyũ wa wĩtagwo Ũrĩkũ? He mũthuri wĩho wĩ mbia. Ũrĩkũ? Etagwo ũyũ ũtwerwo Fred Kahũra. Oh, wa Golden Dreams. Ĩ ũcio bado no nduĩke kĩrĩa Role model yake. Ĩ mũndũ ta Bishop Ben admires me. Mũndũ ta Kanyarĩ ndangĩtuĩka ta niĩ, ndingĩenda, cannot. Haya, he mũndũ ta Mwangi Zakayo. No wende gũtuĩka? Ta niĩ. Ĩ ona JJ no wende gũtuĩka ta niĩ, ona Mũhĩa. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu rĩ he mũndũ nyonaga thĩna witũ ta waumire rĩrĩ waka nĩ mũndũ nĩ athiaga akonaga nĩ kũ guokire thĩna wa ũkĩrũma mũciĩ. Nĩ kĩ kĩko gĩacũngĩrĩirie? Ĩ tondũ tukĩrora ti mbũri, he mbũri tirĩ mbũri tũtarutĩte, hatirĩ magongona tũtarutĩte, kĩrĩa gĩothe gĩabataranagia kwĩ maithe maitũ nĩ twarutĩte. No rĩu rĩ he my sister, he my auntie, ndonaga ta ndonire tarĩ we ĩkũringana na nĩ niĩ mwanake wa kũu. He mũthuri waharĩire gwitũ na ndakĩrĩ wa family, na haririo nĩ tata. Ahikĩtie tata wanyu? Ti kũhikia, nĩ ta tata wamũigĩte. Tata rĩ, mũthuri ũcio akua arutaga wĩra wa thoko, na arĩ na mbia ciake, arĩ na marori make, na endagia mboga. Ndiũĩ magĩcemania na tata, makĩendana, nake tata agĩkorwo nĩ huko. Nĩ wega kũmenya rĩu kuga tondũ rĩrĩ thĩna nĩ thĩna. Ningĩ tũtigwetete marĩtwa. Ningĩ tũtigwetete marĩtwa. Hatirĩ na To defamation. tata Njambi. Ah. Ndikũgwetaga marĩtwa. Gũtikĩrĩ na Anyway, thĩna. anyway, anyway, Rĩu rĩ, tata Njambi rĩ ningĩ nĩ ahonokire. Nĩ ahonokire. Rĩu rĩ, oyaga mũthuri ũcio okire, makĩambia gũikara na tata Njambi, na ithuĩ twambirie kuona ngari ciambia gũpakwo Kwa tata Njambi nja. Ĩĩ, cikĩambia gũpakwo nĩ gwa cũcũ, tata aikaraga gwa cũcũ. Oh, nĩkuo moka na mũthuri. Ĩĩ, ngari ciauma wĩra rĩ, cigapakagwo gwa cũcũ nja. O rĩmwe rĩ, tũkĩona twagĩa mama automatically, tũkĩrwo nĩ mama, na rĩu mama no andokaga moko matheri, okaga tũspoil arĩ na mbia mũthuri ũcio biũ. Tata rĩ, agĩkinya handũ agĩambĩrĩria kũrĩra mũthuri ũyũ, kũrĩra nginya mbia rĩu nĩ amũikarĩra nĩ ũndũ wa wendo. Mũthuri ũyũ endete ũru, kwenda ũru no rimũ. Rĩu rĩ, akarĩagĩra tata mbia cia thoko. Akarĩaga mbia, tata akarĩaga mbia Mbia cia ciake cia cia mũthuri wĩra, ũyũ. Rĩu rĩ, nginya mũthuri ũcio agĩkinya handũ ĩ, akĩambĩrĩria gũcoka mũhuko nena mũtumia. Oh. Tata nĩ kũmbwo mbĩtwo. Auntie is created. Atigĩte gwake. Ahoka gũikara. Ĩĩ, nake tata arĩ na wendo, amũhuraga nginya iratũ thikũ cia mbere. Rĩu rĩa mũico thĩna wokĩire rĩrĩ, akĩambĩrĩria agĩthiĩ akĩmuonia atĩrĩ, rori ĩno no twendie ĩ, tũgũre turera turera, atĩ he handũ aronire ha gũ supply. Akĩendia rori ithatũ mũthuri ũyũ, akĩgũra turera. Rĩu mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, turera tondũ nĩ niĩ kambuni ĩyo nĩ niĩ ũĩ rĩ, twandĩke turera rĩtwa rĩa Rĩakwa. No nĩ amũtigĩire gakari kanini karĩ ka 100 ga gwĩkua. Hau nĩho mũthuri ũcio andĩkithirie rĩtwa Rĩa tata Njambi. Akĩandĩka tata Njambi turera. Tata Njambi rĩu agĩcoka akĩambĩrĩria kũmuoni matharau. Oi. Akĩambĩrĩria rĩu nginya nĩ aroka akamũingata. Mũthuri ũcio ningĩ akĩhana nake rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo andĩka rori kũrĩa na nĩ ora rĩ, akĩhana ta ekũhũgũya. Nako gakari gaka atigĩirwo rĩ, gakĩambĩrĩria gũthũkaga. Rĩu atũraga hau ngara, atũraga hau cũcũ, cũcũ amũhetũkaga hau, cũcũ amũhetũkaga hau agakora ndarĩ anyua cai. Na rĩu rĩ, nĩ atigire gũikara gwake. Rĩu oka arokaga, rĩu okaga tondũ tata Njambi nĩ agĩire mbia rĩ, nona kĩrori nĩ kĩrathire na kĩrathiĩ na kĩandĩkĩtwo mbia nĩwe ũroya. Mũthuri ũcio okaga hau, tũkamũgeithia, "Ĩ mama," agatua nĩ kwega. Agathiĩ akaruta gĩcuma, akarora ngari, akona nĩ kĩ kĩũru, akaruta gĩcuma kĩu. Ningĩ ũgacemania nake agĩkuĩte ũũ, athiĩ gũcaria tata Njambi nĩgetha amũgũrĩre kĩrĩa ngari ĩrenda. Agathiĩ ningĩ akaga kũgũrĩrwo, agoka ningĩ atũra rungu rwa ngari ĩyo. Rĩa mũico tata Njambi nĩ kũmũingata amũingatire na agĩtwĩra ndagatindĩkithio tondũ ndĩarurumaga rĩ. Ngĩmwĩra mũtikagerie. Mũtigatindĩke mũthuri ũcio. Mama atindĩkire ngari ĩyo nginya bara, tondũ haitũ rĩ, wauma nĩ Mũikũrũko. Nĩ mũikũrũko. Auma rĩ, amĩtindĩkire atarĩ iratũ. Yauma mama ĩgĩthiĩ ĩgĩthiĩ, ningĩ ĩkĩremwo nĩ kwambatĩrĩra kĩrĩma. Cũcũ hau nĩho amũkorereire. Cũcũ nĩwe matindĩkire nake. Rĩu niĩ nyonaga thĩna wa gwitũ tarĩ hau waumire nĩ tata Njambi, to mũthuri ũcio nĩ agũrũkire. Ma. Ĩĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ. Mũico mũico. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu tata Njambi atũire kũ? Onake nĩ aharire akorwo thoko ya Kiambu, akoha thoko ya Kiambu, endagia waru na mboga. Ĩ mũthuri ũyũ wagũrũkire akoragwo kũ? Atũra hau rĩu nĩwe ũhataga thoko ya Kiambu, ahataga kũu. So no arũmĩrĩire tata Njambi, eh? Maharire rĩ, no rĩu tata rĩ, tata nĩ ahanire ningĩ nake tate mbaũ. Oh. Nĩ athiaga agathiĩ ũkagũra waru agakũhe, akorwo ũtige kũrĩha. Atahirwo turere ĩyo tata rĩu Njambi, nako gakari ka mũthuri ũyũ rĩ, gakorwo hau kaigĩrĩirwo mahiga. Mahiga maharire ũguo. Rĩu rĩngĩ niĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, Wĩta mũcemanio. Ĩĩ, rĩu wa bamĩrĩ twageria ũũ, baba akĩgeria, niĩ, guka, a mama, a baba mũnini, nĩkĩ ngona atĩrĩrĩ, no twĩcokanĩrĩirie tũkũre tata Njambi, tũmũkũre ĩ kĩũndũ kĩu, tũmũkũre nĩgetha rĩngĩ mĩrango itũ ĩhingũke, tondũ tell me why Wambui witũ nĩ no ndũma arorũria na itiratigia. Tell me why my sister no ume o ũguo athiĩ ahike Uganda. Tell me why. Tell me why atĩ my sister no aume ũguo e magũrũ akahike na Uganda. Kwa Museveni kũndũ Ĩ, kwa guothe. Museveni. Tell me why atĩ my sister nake ũcio ũngĩ ũyũ ũtigarĩte wa Njirũ Matũraga kĩrori-inĩ rĩu nĩ kũhunjia mahunjagia. Atũraga Kĩrori-inĩ. Wanjiru witũ ahanire mwanake. Tondũ No kũhunjia rĩu arahunjia. Auga nĩ last trumpet. Atĩ nĩ karumbeta ka mũico arahuha. Ũyũ nĩ bamĩrĩ yanyu. Iu tell me why nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũkombori. Ndirĩ ndona taito na maitho. Niĩ wa Karĩndĩ. Nĩ ndirĩ ndona taito na maitho. Nginya ene. Nginya ene. Tell me why. Atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ngari ĩrĩa ĩingĩra gwitũ tiga ĩno rĩu yakwa rĩu ĩgũcoka ĩthiĩ ĩingĩre. No na mathĩna mau mothe. Nĩũmenyetia? Ĩno ambia kũra. Na ũmenye nĩ kũheo. Karenda. Ati kiumire mũndũ ahe mburoti. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Niĩ rĩngĩ ngĩigua wa Karĩndĩ ngaigua ta ingĩhũra my sisters. Nĩkĩ? Wo nĩ mathĩna marĩa megũthiĩ megwitũ coke nawe handũ ha ũcarie mũthuri wĩna mbia. Ũcarie mũndũ wana mũrũ wa nyũkwa. Taigua my sister Muthoni. Muthoni ahikirio nĩ mũndũ rĩu tiga ũguo mugaga kamega nĩ tũhanaine. Oiva. Muthoni. Wetha tiga ndaikũrũka tondũ nĩ ngũthiĩ mũciĩ wikendi. Ya? Ahikirio no. Rĩu mugaga kamega nĩ tũhanaine. Ũmenye nĩ arakũigua. Ĩĩ. No no ũngĩona mũthuri wa Muthoni witũ. Mahanaine. Nginya thĩna. Tũhanaine. Muthoni witũ, mũthuri wake. Rĩu menye rĩu tondũ tũhanaine na Muthoni. Muthoni akwa ahana ta ahikirio nĩ brother yake. Tondũ rĩu nake Muthoni tũhanaine na Muthoni, mũcoka akĩhikio nĩ mũndũ tani. Tũhanaine. Rĩu nae na nginya thenya na nĩ mũirũ. Rĩu kĩrĩa tũranĩtwo nĩ mĩario-inĩ tondũ nĩ mũganda. Oh, ti Morocco. Ah, Muthoni witũ ndangĩhika Kenya. Nakuga nĩ mũrĩ indo Ũganda. Eni. Ona tũkĩrĩ twathiĩ na kĩrori kĩa Baburi cement. Gũthiĩ kũmenya mũciĩ. Kũraci nĩ maraci. Kũ? Mwathiĩte kũmenya kwanyu. Twathiĩte kũmenya. Gwathoni. Niĩ ndakenete. Hĩndĩ ĩyo no ndiamenyaga Ũganda wĩ thĩ wa Kenya. Ndaĩra Kenya, nda Ũganda no kinya thiĩ na ndege. Ngĩkorwo nĩ handũ ngĩtembea. Nĩ mama nĩ kũnduta mũromo-inĩ wa gĩkuũ ũgathara muoyo wakwa. Nĩ mama nĩ kũngiria maithori makwa kaninĩra kĩeha gĩakwa we nĩwe nĩwe nowe wiki nĩwe nowe wiki korwo no nyine no nyinire rwĩmbo rwaku tondũ nĩwe korwo no njarie no njarĩrie ũhoro waku we nĩwe nowe wiki Ngai. Ndaricĩtwo na mĩkanda ya gĩkuũ gĩkuũ kĩnjohora ĩkĩtwo irima iriku mũno na ngariganĩra ndakaya ũkĩnjigua we nĩwe nĩwe nowe wiki nĩwe nowe wiki korwo no nyine no nyinire rwĩmbo rwaku tondũ nĩwe korwo no njarie no njarĩrie ũhoro waku we nĩwe nowe wiki Ngai. Arata kwa majarĩrĩire makinyanĩka makĩnjambia kũrĩa ndĩ nawe mũrata mwega ndũrĩ wano Ũkĩrĩte 10,000 we nĩwe nĩwe nowe wiki nĩwe nowe wiki korwo no nyine no nyinire rwĩmbo rwaku tondũ nĩwe korwo no njarie no njarĩrie ũhoro waku we nĩwe nĩwe wiki Ngai. Etagwo Joyce Wango, rwĩtagwo we nĩwe Ngai. Good morning. Igua Thank you so much. Agithaa gĩkĩ kĩa mbere gĩathĩrĩrĩkana mũno mũno throwback Thursday. Nĩ hĩndĩ kĩrainĩkĩrĩra na he mũndũ atũthikĩrĩria e igũrũ wa mũtĩ. Nĩkĩ areka igũrũ wa mũtĩ? Na wasikiza nikiwa juu ya mti ni venye mnanibamba. Anaitwa Amo. Amo, shuka sasa. Zakayo. Shuka Zakayo. Shuka. No ũtheke ũgwe ũringe thĩ ũkue. Rũgano-inĩ tuge nĩ gũtheka theki. Nĩkĩ areka mũtĩ igũrũ? Nĩkĩ areka? Kana nĩ network atarĩ? No korwo. Akorwo batete na kana gũceha mĩtĩ. Nĩkĩ ũreka mũtĩ? What are you doing on the tree? On the top. On the top of the tree. Eh. What are you doing there? Calm down. Ona kono gũtwenda rĩ. Eh. Rĩu ũgaikara mũtĩ-inĩ mathaa matatũ mangĩ merĩ. Ũcio nĩ ũthayo. Thiĩ wĩra mũthuri. Tiga ũgũta. Tuma tũtiraikia kĩndũ. Tugira moko me wĩra-inĩ. Matũ makorwo me kĩ? Tũtinauga matũ moko manyitĩrĩire mũtĩ. Ah ah, tugira andũ makorwo wĩra-inĩ. Cuka thiĩ wĩra we. Na gũtirĩ mũndũ twĩrĩte ahaimbe kĩ? Acha hatirĩ andũ twĩrire. Kwĩna challenge ya kũhamba mĩtĩ. Atĩ mũndũ akuona harĩa igũrũ akori ũrĩa nĩkĩ areka? Ĩĩ, atĩ athikĩrĩrie atĩ nĩ gũthĩrĩrĩka. Ũria Jimmy wa Pastor Jimmy ũrĩa gwathire. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ mũthikĩrĩria tũkorwo twĩna Njerũ Thĩga thĩinĩ wa studio. Na tũkwaragia nake. Ũcio ndĩmwendete. Twĩ nĩendetwo nĩ andũ aingĩ mũno. Aingĩ nĩ maiguaga ũhoro wa ndwari yake. Makarigwo gwathire atĩa. Macio mothe nĩ agũtũtarĩria. Ũguo nĩ kuga ndũgathiĩ handũ. Fidelis Wang'ang'a e haha. Nimemisa Auntie Fide. Kenya mbere mũgeithie. Auntie Fide. Tũkũmicĩte ma. Hi, hi. Sasa. And Wakarinde. How are you, mami? Dear Naoru. Welcome back. Thank you. It's been a minute. Yes. Dear Naoru. Good to see you. Good to see you today. Keirie kidogo. Oi mundu ni akiendaga kwamba gukira mwiri pole. Definitely. Ni kurokaga o hindi o hindi. So he kindu woka nakio. Absolutely. And I'm good. He kindu tungiruma ruma munene. Ate? He kindu tungiruma ruma. Of course. Ah. Tata ndariaga ikaria kohe. Thank you. Tumaga bũgua. Asante. Tagwo Auntie Fidelis Wang'ang'a mohoro ma thaa 5 tugicokereria. Tũkĩndũ na mbere na gũthĩrĩrĩka gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa wĩra, gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi, gũkũ nakuo nĩ kwa Inoro. Yes. Good morning. Twĩ thaa cigana? Twĩ thaa 5. Okay, ngwendaga gũthaka ya thaa 6. Ĩĩ, no Ngai njega. no mwega arĩ o gĩtĩ-inĩ. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna wa mĩrimũ ya meciria ĩrĩa atumia a ndigwa matũnganaga nayo thutha wa athuri ao kũhurũka, atumia aya nĩ mendekithĩtie maheagwo motaro mahinda kwa mahinda na nĩguo gwĩthemana na thĩna ũyũ. Maugĩte mathĩna mamwe matũmaga macemanie na mĩrimũ ĩno nĩ gũtunywo indo cia athuri ao. Oho no makĩũrĩtie athuri magatigaga kũhithania ũtonga wao ũrĩa ũcokaga kũrĩo nĩ tũrĩa nĩme mona makua. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ gĩa kwaria na atumia a ndigwa ũhoro makĩria wĩgiĩ ihoto ciao, ndeto ĩno yumĩrĩtie kũrĩa rĩu morĩtie kũheagwo motaro mahinda kwa mahinda nĩguo gwĩthema na mĩrimũ ĩno ĩrĩa yumanaga na gũtunywo kwa magai ma athuri ao. Mũndũ arũgamage mũciĩ ũcio akĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndĩ gũkũ by right, not by somebody's whim or something. Na tũgirie atumia a ndigwa maithori, na nĩ twenda kũria nginya thirikari yambĩrĩrie o ũrĩa ĩmenyagĩrĩra ikundi cingĩ, tondũ nĩ ĩmenyagĩrĩra ikundi nyingĩ, thirikari nĩ ĩmenyagĩrĩra ikundi nyingĩ. Tondũ mostly nĩ mareyũraga nĩ kũrakara, akarigwo atĩ mũtumia wakwa nĩ kĩona, tondũ rĩngĩ nĩ mbabas watũma korwo akĩũraga. By the way, nĩo wanafanya watu waojue mbabas atũma mwanake eyũrage. Niĩ ndatigwo ndĩ wa na ciana, ndatigwo ndĩ wa ndigwa in a small age. Na nĩ ngũthiĩ ngĩtaraga atumia arĩa angĩ a ndigwa maikarage ta niĩ na matigage gwĩtigĩra, makeyũngana na ciana. Rĩu morĩtie athuri kwĩgayaga marĩ muoyo nĩguo gwĩthema na ngũĩ iria ciumanaga andũ makĩgucanĩria ũtonga wake. Ciana nyingĩ cia ndigwa na atumia aingĩ a ndigwa marathĩnĩka mĩciĩ-inĩ yao na athuri ao marĩ na mbeca maigĩte kũndũ. Koguo tũga challenge inyuĩ athuri, especially athuri a Gĩkũyũ, nĩ mũregaga mũno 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 kũmenya kuga indo cianyu kũrĩa irĩ, tondũ muonaga tarĩ gwĩthetha. Nĩ tũramũria na njĩra ya gĩtĩo, indo icio warega kuga kũrĩa irĩ cikarĩo nĩ andũ matarĩ arĩa wabangĩire. Nĩguo kũhingia matanya maya, Komishoni ya Ũiganania ya Njenda ĩgĩthagania mũtaratara kĩũmbe wa watho ũrĩa ũtamanĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ mũmbunge wa Rarieda Otiende Omoro, kũrĩa ũngĩhĩtũka atumia aya nĩ marĩkoragwo na kĩhoto kĩa igai rĩa athuri ao, wĩyathi wa kũhika rĩngĩ matagwĩtigĩra mĩtugo na mĩikarĩre ya kĩndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. The bill also give them that opportunity to grieve and pick up and regain their strength and start living a normal life like any other person, so that they live happily in their environment, wherever environment, if it's remarrying, if it is living with their children. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Aciari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matetetie ikinya rĩa arutani anene arĩa maraingata ciana thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ ũndũ wa kwaga marĩhi ma bithi. Maugĩte kũrĩ na moritũ maingĩ mahinda-inĩ maya na aciari mabatiĩ maheo ihinda rĩa gũcokanĩrĩria mbeca ici, kuona ciana ona ikirie kũhinga tamu ĩno ya kerĩ makĩenda makirĩrĩrio. Salome Mũrugi nĩ aramũrĩka makaya mao. Aciari aya marauga atĩ maũndũ nĩ maritũ mũno mahinda-inĩ maya na atĩ matingĩhota kũrĩha mbeca icio cia cukuru ihinda-inĩ rĩmwe, na ũguo makauga nĩ maretigĩra atĩ ciana ciao ciahota kũrwo nĩ mahinda maingĩ ma mathomo angĩkorwo itigwĩtĩkĩrio gũcoka cukuru nginya rĩrĩa ikũrĩha bithi yothe. Arimũ marenda zero balance, marathanga mbeca cia tuition, ũkarigwo ciana cia thirikari ciretio tuition cia primary atĩa. Rĩu nginya nĩ tũrarigwo rĩu twanjie nakũ. Arimũ wamahũrĩra thimũ matiroya, wathiĩ kuu wageria gwĩtetera ndũrenda kũiguo. No twĩ ta aciari a Jua Kali tũtikenete ona hanini, tondũ tũrathiĩ na ciana thukuru day school o ũndũ ũmwe na boarding school, kĩrwo tũcoke na ciana citũ tondũ tũtiĩhĩte na ũndũ wa kũrĩha school fees. Na warora ũkona atĩrĩrĩ, mũciari nĩ ang'ang'anĩte akarĩha first term, akarĩha second term, third term nĩyo atarĩkĩtie, no wathiĩ harĩa ĩ principal aretia mbeca nginya cia third term. Nĩ ta matarenda ciana citũ ithome, alafu makoria maũndũ maingĩ. Tũrahoya thirikari ĩingĩrĩre. Mimi kama mzazi wa Eldoret, si kama single mother, mimi hustler. Sina furaha hata kidogo. Nimefukuziwa mtoto kwa sababu ya zero balance na pin paper na dictionary. Sasa najiuliza kwani naingisha mtoto upya. Rĩu nĩ maroria ministry ya gĩthomo kũingĩrĩra na kũria arimũ anene a cukuru kũhe aciari ihinda rĩa gũcaria mbeca na metĩkĩrie ciana ciao icoke cukuru ithiĩ na mbere na gũthoma. Cienda rĩu nĩguo tũroria thirikari atĩrĩrĩ na ministry ya education ndĩkĩingĩrĩre tondũ wa rĩrĩ aciari thaa ici mwena wa jua kali na nĩ mũrona ũrĩa uchumi ũhana rĩu tũtirakenio nĩ maũndũ macio rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ na ta mwĩno kwanja rĩu tũtigĩtie mweri ũmwe tarĩki 31 nĩguo magĩrĩirwo gũkorwo makĩhinga cukuru no megũthoma kweli rĩu ministry na raisi ũyũ witũ Ruto atũrorere mwena ũcio wa gĩthomo tondũ nĩmakirĩte nĩmatũkirĩire mwena ũcio biũ biũ biũ. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 6 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩtũnyitĩte ũgeni Inoro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarua woragia nĩrĩ Inoro FM nĩtũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ All Kalau Edition nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ nĩgetha matwĩre sera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Olkalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Olkalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie sera ciake atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Olkalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalau constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Olkalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na sera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkũnyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩtwĩharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Right bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady mugure wa Karuiru rĩrĩ tũraingĩra wikendi rigi ya FKF gĩkĩro kĩa regionals na igũthiĩ na mbere matũra-inĩ matiganĩte. Mwandĩki witũ coaches Patrice Mbili agĩtũtambũrũkĩria ũrĩa rigi ya South Rift ĩgũkorwo ĩgĩthakwo wikendi ĩno makĩria mũthenya wa Kiumia. Mashindano ma mũbira ma FKF South Rift merĩgĩrĩirwo gũthakwo wikendi ĩno na magakorwo magĩthakwo to kĩrabu kĩa Highlands FC gĩgakorwo gĩkĩonana na kĩrabu kĩa Baraka Roses thĩinĩ wa kĩharo kĩa Highlands Playground. Kĩrabu kĩa Plantec FC gĩgakorwo gĩgĩthaka na kĩrabu kĩa Super Nax FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Naivasha Stadium. Kĩrabu kĩa Stawi FC gĩgakorwo gĩkĩonana na kĩrabu kĩa Talanta United thĩinĩ wa kĩharo kĩa Narok. Sunderland FC gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa St Andrews Turi thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kĩhoto Naivasha. Kĩrabu kĩa Kapkatet gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Saifa Stars thĩinĩ wa kĩharo kĩa Kapkatet Ground Kericho. Gũkũ kĩrabu kĩa Oinap Source gĩgakorwo nakĩo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Vecpro thĩinĩ wa kĩharo kĩa Emening Stadium. Kĩrabu kĩa CPK gĩgakorwo gĩgĩthaka na kĩrabu kĩa Restart FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Cheborgei. Gũkũ kĩrabu kĩa Nyabinda FC gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Manyata United thĩinĩ wa kĩharo kĩa Wachara Secondary. Kĩrabu kĩa Kamerik Park gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Moruga FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Musa Nyandusi. Kĩrabu kĩa White Hart FC gĩgakorwo gĩgĩcemania na gũthaka mũbira na kĩrabu kĩa Kisian Rangers thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyamerako Grounds. Kĩrabu kĩa Mises gĩgakorwo gĩgĩthaka mũbira na kĩrabu kĩa Kisumu Hot Stars thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mises. Kĩrabu kĩa Nyasiongo gĩgakorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Global Connection thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ensoko Playground. Kĩrabu kĩa Hema Moja FC gĩgakorwo gĩgĩthaka mũbira na kũmenya nũ mũrũrũkĩro ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa Mayaka FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Tombe Factory. Kĩrabu kĩa Osasa gĩgakorwo gĩgĩthaka mũbira na kĩrabu kĩa Kasuna FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa gĩa Kĩandege Primary School. Macindano maya nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo me ma kũkata na cuka. Ngĩribota Inoro mathako, njĩta Coaches Patrice Simbili. Na kĩo kĩrabu kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ kambuni ya Similo Seeds kĩa arũme mũthako-inĩ wa volleyball nĩo ahotani ya rigi ya gĩkĩro kĩa Division 2 ya KVF mwaka ũyũ, nĩ thutha wa gũcomoka na thutha na kwanũra Bunge Volleyball Club na seti 3-1. Ngucanio ici cia ikereka rĩa playoffs irio nĩ rĩa kweherania igĩthaganĩrio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũthenya wa ira. Simlo mũrũgamo-inĩ wa irabu nĩo mararĩ mbere rĩu o na timu ya Bunge kĩmera gĩũkĩte makĩambatĩra nginya rigi nene ya KVF ya gĩkĩro kĩa Division 1. Ngucanio ici itirihĩtwo rĩrĩ nacio cia Div 1 cia kweherania irambĩrĩria rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoor Arena, mwena wa airĩtu na mwena wa arũme. KCB cia thaa 4 cia rũcinĩ ikonana na Prisons Kenya, thaa 6 ciehanda KPC ithake na DCI aya marĩ airĩtu, naguo mwena wa arũme thaa 8 cia rũgama Chema Volleyball Club ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu icemanie nganja ithire na Prisons Kenya, nao Kenya Ports Authority KPA cia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ matindĩkane na mbirarũ cia bũrũri KDF. Na nja wa bũrũri, nyabara mũnene wa timu ya Belgium Rudi Garcia rĩu aragana captain wake ta ndegwa ndui Yuri Tielemans arĩ thutha wa mũkwanju wake wa penalty gũikia timu ĩno raundi-inĩ ya 16 ngarangano-inĩ cia World Cup iria irathiĩ na mbere. Penalty ĩno ya ndagĩka ya extra time nĩyo ĩratigĩrĩire Red Devils nĩ matonya na magũrũ merĩ ikerekano rĩa round of 16 arĩ thutha wao kuma na thutha na gũkĩria hinya njorua cia Africa Senegal kũhĩtũkĩra athaki Romelu Lukaku na Ace. Fizzed into the middle, it's a lovely effort, and a goal! Here they go here with Ismaila Sarr! A brilliant touch! Minier, Lukaku! In from Trossard, oh, Mori Joe came for it! One kick of the ball to surely decide a remarkable game. And he scores! And it is over! From the brink to the next round! Rĩu Belgium megũikara oro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Seattle nginya matũngane na harĩrĩria a mbĩtĩka ici USA Julai 6 kũmatha mweke wa quarter final. Mũthia ngũthi cia rigi ya Jeremani, Bayern Munich rĩu makambĩka kĩmera kĩerũ mwaka wa 2026-2027 na kũnyita ũgeni Stuttgart rigi ya Bundesliga ĩkĩhũrithio cabi tarĩki 28 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Ngucanio ĩno ĩrĩa ĩgathakwo mũthenya wa Jumaa ũtukũ ĩkĩgarũrania mũtugo wa Bayern gũthaka hĩtahĩtano yao ya mbere ya rigi marĩ ũgeni-inĩ. Mũtaratara makĩria wa rigi ĩno nene Jeremani ũgĩtanywo kũrekererio ũmũthĩ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady mũgũre wa Karũirũ ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mimi kwa majina ni Omar Batistuta kutoka Mombasa, Kongowea. Kenya nzima ndiye shabiki sugu wa Argentina, hakuna zaidi yangu mimi. Nasema Kevadi mwasema ni kizingiti, lakini tutawapiga bao 5 na Messi atapiga hat-trick au bao 2. Alafu tutavuka group 16 hiyo, tutakwenda na tutakutana finali baina ya timu yoyote Morocco au Faransa, na tutawachapa kama tulivyowachapa kichapo cha mwaka juzi iliyopita. Timu kubwa Argentina, Messi atapiga hat-trick kwenye gemu tena nyingine baada ya hiyo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndegeire harĩ o wigi tondũ nĩ atumia aingĩ macihĩmbĩirie. Kũrĩ ciharũkagio oro ũguo, harĩ ciĩkagĩrwo na glue, harĩ cibataraga wĩkĩrwo nĩ mũndũ ũramenya, harĩ ibataraga gũtinio na itinio na ũtaaramu. Rĩu handũ ha gwĩtinĩria ũthũkie rĩ, handũ ha gwĩkĩra wĩkĩre ũrĩa ĩtarĩ wigi ya mbeca nyingĩ yonekaga ĩrĩ njũru rĩ, kũũria kĩũria ti kũriita mũndũ wa Ngai. Ũragia andũ arĩa maramenya wigi ĩno rĩ, ĩkagĩrwo atĩa, ĩrengagwo atĩa, ĩrenda kĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thĩrĩrĩka, ũyũ nĩ mũmbũro. Ũtie mũthuri mwega. Ũcio rĩu nĩwonekete atĩrĩrĩ atĩ no arute wĩira. Mumbuthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio, agatũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ autu. Muoyoyo mumo mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyũ ũgatheũka. Ũrona kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega gakarĩte toria andũ arĩa makwandĩkĩre kana o nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra. Gũkĩra we. Ngothi kũrura, kũhũrana na ũkĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi, na niĩ Simon Kamonde. Nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Muthenya no gakĩa, baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Kwamũkĩra rwĩmbo woza rwa Nadia Mukami thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 288 hash. Inawahusu nini? Ona tunaendana. Mnatusema nini? Mimi na baby tunapendana. Mambo ni vulai, mambo ni genje. Huku tunafurahi tukichana kobe. Nipe. Woza woza. Fire fire. Mbokse mbokse. Woza woza. Fire fire. Mbokse mbokse. Woza woza. Kwamũkĩra rwĩmbo woza rwa Nadia Mukami thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 288 hash. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nice Choice Animal Feeds, ririkana rĩu ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Rĩrĩa wanyonire kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonire Ndambirie kuhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Etagwo Njeruthiga na niwe twĩ nake thĩinĩ wa studio ũmũthĩ. Nĩ tũkũmũmenya makĩria na tũmenye harĩa tũkinyĩte nginya ũmũthĩ. In the meantime, gũkũ nĩ mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM, thaa 5 ihandĩte wega na ndagĩka 21. Harĩa hothe ũrĩ, how are you? Good morning. Thank you nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku. Kuna he mũndũ auga nĩ andete promo itũ njerũ na mũtambũra aretwo atĩa? Etagwo mũra mũra mũrari wa Wangari kana nĩ mũrari. Ndamenya kũrehe bata. Thoma, etagwo atĩa? Reke tũmwĩte mũrari tondũ rĩrĩ ndangĩtwo mũrari nĩ mũrari, aretwo mũrari wa Wangari. Ah, nĩageithĩke sana. Na ruga nĩ akwendete sana. Thank you, I love you Ona too. Srivi Maina arauga good morning Wakarĩrĩ. Thank you. You look mwah. You Asante. look mwah. Thank you, darling. Asante sana. Mary Cyrus nĩ ũramuona? Ĩ, ndĩramuona. Mary mamake Jaden. Ĩ, onake ndĩramuona. Esther Karajarirwo gwa Kairu. Wega. Olivia Kefas. Wega. Miriam Wanya Makima. Ĩ. Na andũ aingĩ aingĩ mũno me gũkũ, Steve Touch, Helen Magnesius, Ĩ. Irena Wamera, Baba Njau, asante sana. Pius Njoro wa Gĩturo, nawe ndakuona wĩ gũkũ. Mwĩtagwo MC Kaparo Senior, thank you sana. Irene wa Murara Coffee, mwaniki wa Hana, Jose Mukurino Kadila, asante sana. Steve Touch ntwamuona, thank you, thank you so much. Kimotho left yo nake ageithĩke kũndũ gwĩtagwo Ngara. Ona Rachel Jenga. Thank you, Rachel Jenga. Ona mũndũ ũgwĩtwo Esther Karajarirwo gwa Kairũ. Mrs Wajakoya. Na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Esther G. Mwangi wa Gaicanjirũ macinarĩ na Wanyoike makanika, thank you so much. Ĩni. Wanjirũ wa Mũina wa Mbũyũ, nawe nĩtwakuona sana. Ona mama ake aranjĩra ngũgeithie tena nĩ akwendete sana. Thank you, mama wake Jaden. Wa Meru. Nginya silent listeners nĩ aingĩ mũno. No tondũ nĩ tũrenda kwaria na Njeruthiga rĩ, Yes. na nĩ njũĩ macambĩki aingĩ mũno mamwendete na makenda nĩ ũtungata wake megũkũ mamwetereire rĩ, tũtikamarĩre mathaa itiguo kaba maigue rũgano rwa Njeruthiga ngeithio na rũciũ Friday rĩ makiuga woza woza rĩ, no tũmageithirie hau itiguo. Tuoka nĩ tũgũcoka tũmũrĩke maũndũ ma kũrĩa mwena wa wa Karau. Nyandarua. Ĩ, Karau kũhana atĩa kũu? Ndingĩagwo maũndũ ingĩaria. Merĩ matatũ. Ndingĩagwo maũndũ ingĩaria megiĩ kĩrĩa Political analyst. Ĩ, political analyst hena ũgwĩtwo maũndũ. Kamonde Ĩ. kũringana na ũrĩa wonete maũndũ. Ĩ. Aha. Tondũ reke ngwĩre kũu rĩ hena maũndũ marathiaga na mbere kũu hwaĩ na ndona nginya online mahetwo mbeca no rĩu matirarekwo marĩe. Na nĩndĩronete nginya Rigathi andĩka agacagua mheshimiwa kana former DP, onake nĩ ndĩronete andĩkĩte, so ngwĩciria hena maũndũ marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Karau. Na nĩtũgũcania na arĩa me ground tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ndĩrageria kũhũrĩra Senator Methu. Na nĩ njũĩ nĩ akũnjaria tondũ twakorwo twaria nake na SMS. E handũ arĩ mũcemanio-inĩ, nĩ njũĩ nĩtũkwaria nake thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. In the meantime, nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Walane. Nĩ ndageithĩka. Ako mitamboni. Na Sami Fadhela onake aranjĩra ngũgeithie. Thank you. Na Siri Queen wa Elbagon wa Kamano wa Kirere, Dennis Macharia, mũndũ ũgwĩtwo Lydia Tekla onake aranjĩra ngũgeithie sana. Thank you. Na silent listeners nginya arĩa makinyĩte kũrĩa kwa 22989 aingĩ mũno, makiugaga mcirĩre ikotopa wa Kaina Kamonde, thank you so much. Brian Gĩthaiga nĩ akũgeithia sana. Nĩ ndageithĩka. Ĩ, nĩ akũgeithia mũno Brian Gĩthaiga. Ambia Jero atupatie ile story yake ya kukunywa. Kidogo kidogo kai. Ati hadi wakazika mtu. Iya. Atĩ andũ matokĩte nĩ mathikanire. Magĩthikana mathiko matokĩte. Kĩndũ kĩu gĩtirĩ itherũ wa karĩndĩ. Dukus. Tũkwaria nake nĩ agũtwĩra rũgano rũu. Twĩ nake haha ũmũthĩ. Dukus ndĩrĩ itherũ. Maitũ wa Grace nĩ ageithio sana nĩ Martin Heri wa Kĩrengero mwena wa Subukia. No in the meantime reke twambe tũgeithio nĩ Njeruthiga mbere ya tũthiĩte kũrĩa kwa Gĩkũyũ. Wega. Twambe tũmenye na ndagĩka ĩmwe. Njerũ. Yes. Karibu sana. Asante sana. How are you, my brother? I'm okay. Nĩ ũkũgucia kamero gaka gagũkuhĩrĩrie kana nĩ Ndingĩgũkararia. Very good. Yeah. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Na karibu. Asanti. Good to see you. Good to see you too. And stronger. Yes. Ĩĩ nĩ Ngai Nĩ mwega. ũndũ wa mwathani. Geithia mũthikĩria wa Inoro. Nĩ ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria o harĩa ũrĩ. Ũyũ nĩ Njerũ Thiga na ndĩ mũrathime gũkorwo gũkũ na pia gũkorwo nawe ũgĩthikĩrĩria. Karibuni sana. Thank you. Yes. Kwa Njerũ Thiga nĩ kũ? Gwitũ mũciĩ gwĩtagwo Mũrang'a, Mathioya, Gĩtugĩ, Cũi, ngurumo-inĩ cia mbarĩ ya Karuku. Aha. Ĩni. Mũmbunge waku nĩ? Mũmbunge wakwa etagwo atĩa Ngai? Etagwo rĩrĩ. Ti Kĩharũ, eh? Ĩhĩ, ti Kĩharũ. Mũmbunge wa Mũrang'a ũrĩa ũĩkaine rĩ. Mũmbunge wakwa rĩ etagwo atĩa? Aha. Mũmbunge wakwa ndiramũririkana Nĩkũ, nĩkũ, rĩtwa. nĩkũ? Ta imagine itekũririkana mũmbunge wa Mũrang'a Nĩ kuga rĩtwa. ndũmwĩrĩga. Na mũmbunge arĩa angĩ othe nĩndĩramaririkana. Na arĩa marĩ ho nĩndĩramaririkana. Nĩ No kangĩ ũrĩa makarĩ wĩho Mathioya? wĩtagwo Mathioya. Nĩ Mathioya? Ĩĩ. Aha. Na arĩa marĩ ho nĩndĩramaririkana. Aha. Koguo o harĩa ũrĩ rĩ, mũmbunge witũ rĩ, Ũmenye. Nĩ ũrĩte na mũciĩ. ũmenye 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 eh? Kidogo. Ũmenye- Gĩcoke Edwin Mugo. Nĩguo etagwo. Ona niĩ ndimũĩ. Eh. Ngai no mwega na Eh. karibu sana nĩ wa UDA. Nĩ wega. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu twĩre atĩrĩrĩ Njerũ, nĩ waciarĩrwo kũu wauga. Yes. Ũgũthomera oro kũu? Ngũthomera oro kũu Aha. kĩa mũtũrĩre wakwa wothe. Mm. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Cũi. Mm. Ngacoka ngiuma Cũi, Cũi primary. Mm. Ngĩthiĩ Gĩthendũ. Mhm. Kuma Gĩthendũ ngĩũka Nairobi. Mhm. Ngĩka building and construction. Wathiĩ rĩu nĩ after secondary eh? Aha. Rĩu kuma hau ngĩgĩthoma nginya harĩa mwathani andeithĩtie nginya Mhm, ũmũthĩ. mhm. Yes. Mm. Wĩini wokĩra ha Njerũ? Ũini woka nĩ tondũ ũini wambĩrĩirie ndĩ kana kanini. Aha. Yes. Mm. Ndateithirio nĩ maitũ. Mhm. Nĩwe wanyonirie kũinaga. Mm. Ũrĩa maraina kanitha rĩ, tiguo ndakĩinaga. Mm. Rĩu ngĩgerekania nake. Mhm. Ainaga nyĩmbo cia gĩkũrinũ. Mm. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie nani kũinaga ta mũkũrinũ. Mhm. Rũcinĩ ngokĩrania na nyĩmbo. Mhm. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ndakĩiganire ngĩambia gũkĩrekondi ciakwa. Mhm. Yes. Warekondire rwĩmbo rwaku rwa mbere? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarekondire 2006. Aha. Yes. 2006. Yes. Nĩ rũrĩkũ? Rũngĩ rwĩtagwo Njahu. Rũinagwo atĩa? Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Njahu rĩ, Aha. rwĩ karũgano kabani tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Philip Kimani ahitĩte. Aha. Namba. Mm. Na ndoria nderirwo Ah. kĩrĩa kĩratũma ambe hiti rĩ, Aha. nĩ tondũ nĩ acaria kĩrĩtwa Fanny eta Ngai. Aha. Akĩmwĩta Abba. Aha. Na pia agĩcokera rĩtwa rĩu Fanny maita maigana ũna. Aha. Koguo nani no nginya ingĩendire kũhiti ta Philip Kimani. Aha. Koguo ndacaririe rwĩmbo rũretwo ngĩcaria Bible-inĩ ngĩkora Jehova rĩ nĩ Njahu. Ĩtagwo Njahu. Ĩĩ, angĩkorwo Jehova nĩ Njahu rĩ, na Philip Kimani arauga Abba rĩ, ngĩthiĩ studio ngĩina Njahu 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 Njahu. Rĩu rwĩmbo rũu nĩruo ndarekondire. Ndũgũcenjia. Rĩu kanda ĩrĩa yanirekondaga etagwo Wanyoike rĩ, akĩnjĩra brother nĩ ũkũninwo nĩ Philip Kimani tondũ na wone mũhoreri ũguo rĩ, ũngĩmũcogotha rĩ nĩ mũkũhĩtania. Thondeka kĩ? Thondeka tune. Ngĩmenya ingĩthondeka tune rĩ, nĩ ngũcenjia tune no no nginya njokere. Njahu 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 uu uu. Eh? Rĩu ũguo nĩguo ndainire. Rĩu rwĩmbo rũu rwĩtagwo nginya ũmũthĩ Njahu. Tondũ nĩ wa produce-ire? Ĩĩ no rĩu rũtinagwo ũguo, rũinagwo Njahu Njahu. Rĩu no rũracokera still. No rĩu ndetagĩrĩra rũkĩhiti mũno tondũ nona Philip nĩ rũrĩa rwake rwahitĩte. Rwaku rũgũthiĩ atĩa? To twetagĩra rũhiti. Rũtiathire handũ. Nĩ rũrĩ hiti. Njahu. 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 Uhuhu. Njahu. Ũcoke gũthiĩ atĩa Njahu Njahu Rĩu- nĩ arega gũthiĩ eh? Ndiathire. Aha. No rĩu ngĩcoka ngĩkĩ nĩ tũgũtuma ndũgũ na Philip. No. Yes. Baadaye nĩguo ndainire rwĩto rwĩmbo rweragwo ndũkareke ngenererwo nĩ thũ. Ndũkareke ngenererwo nĩ thũ. Rĩu rũu rũkĩendwo nĩ andũ. Rĩu onokorwo rũtiagĩthire mũno rĩ, rĩu thutha wa kĩndũ 2009 ngĩina kahũa. Ah. Kahũa ka Rose. Kau Kahũa nĩkuo? ka Rose rĩu nĩko kainagwo na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Sasa ikanipatia Hiyo jina. ndio hiyo ndio saa ilikuwa breakthrough yako. Ya, ya, ya. E mũhunjia wa njĩra. One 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 rĩu andũ kuma hau magĩnjenjia manjĩtaga njahu andũ akũra gwitũ ka mũkũnji njahu ndĩ ngeciria ndĩgũcoka no ndikĩrĩ na ũndũ tondũ ndĩkĩrĩ oho ĩ Etagwo rĩtwa rĩa Ngai. andũ manjĩtaga njahu ona kam ona maũndũ ona tũmaũndũ twakwa ngĩtwĩta njahu rĩu mũndũ ekaga ũguo nĩgetha ahiti ĩĩ rĩu kira kitu wĩraga andũ njĩtai kũringana kĩ na Na rwĩmbo hiti rwakwa yakwa. koguo ngĩta ngĩta nyĩmbo ciakwa njahu mawĩra makwa ngĩmeta njahu ona rĩu kũrĩ o mawĩra makwa metagwo njahu njahu galaxies rĩu njetagĩrĩra kĩhi okay rĩu kũu nĩ twakiumire nĩ twĩtĩkĩtie ngai nĩ agatuoya nĩ atuoete mwena ũngĩ Amen. and na rĩu na rĩu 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 kahũa. kuma kahũa ngũthiĩ ngĩmomoraga ngĩina rũngĩ rwetagwo Calvary kuma Calvary ngĩina rwĩmbo rwe andũ meciragia ndainire thutha mũno no rwĩhe rwĩmbo ndainire rwĩtagwo tũtikauma gwaku tũtikauma gwaku rĩ nĩ mũndũ wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ njerũ ĩ kaĩ ngai onaga hihi ta twamũrathima ĩ Tatũrathima. kaya I mean ka tatũrathima tũkamũtiga rĩu niĩ tondũ ndiarĩ na mbeca hĩndĩ ĩyo rĩ akĩnjĩra reke ngũnengere ngiri ci haha inya ĩ ũthiĩ kũrĩ ngai ĩ ũmũcarĩrie tu karwĩmbo ĩ ũmwĩre atige kũgĩa na thĩna na ithuĩ we amenye ũrĩa egũtũrathi Egũtũrathima. ona twathiĩ kũ kana atĩa rĩ mwĩre tũrĩ o gũkũ gwake tũtikauma gwake atige kũgĩa na thĩna na ithuĩ niĩ ngĩgĩthiĩ studio nĩguo ndainire rwĩmbo rũu mũndũ ũcio etagwo kĩnyua wa iratũ Aya. Aya ĩ. Ĩĩ. No kĩnyua wa wa iratũ. Ĩĩ. Kĩnyua wa iratũ nĩ mũrata waku mũno by the way. Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o mũrata wakwa tũtiakĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩrekondi rwĩmbo rũu Ũkũrekondi atĩa tahutĩrie tahutĩrie. ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene ngai ndũkae kuona hihi watũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgoka ũndũ tũgũtige na rwambagĩrĩria atĩrĩrĩ twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra nĩ niĩ na kĩnyua athuri acio erĩ ĩni nĩ kĩnyua warĩrire tini ĩĩ we nĩwe warĩrire kĩnyua nĩ ti mũthaka akĩrĩra rĩu tũkĩnyitana moko akĩrĩra akĩrĩra kĩrĩro kĩu kĩa mũndũ akĩhoya Ĩĩ. Yes. Rĩu kuma hau nĩ mwarekondi tũtikauma gwaku. Ĩ, rĩu rĩu ningĩ reke tũtikauma gwaku baadaye rĩ ngai akĩigua tondũ nĩ kĩrĩa twakĩatũmĩte tuine ũguo rĩ nĩ handũ twahinyĩrĩirio mũno nĩ matatũ tũgathinĩkanio mũno ngari-inĩ na kĩnyua ngona we nĩ arũndwo barabara rĩu ĩ ngai kĩnyua kĩnjĩra he moko mau tũkũhoya twĩre ngai gũkũ tũtigacoka tũtarĩ nga Tũtarĩ ngari. rĩu hau nĩho ngai akĩtũrathimire Aha. mũndũ ũrambire agĩcererwo nĩ mwathani mbere nĩ niĩ Nĩwe wambire kũrathimwo mbere ya Kenya. ĩĩ rĩu mũndũ agĩũka fulani actually ngari ya kĩama mũndũ agĩũka fulani akĩnjĩra ndĩrenda gũkũrathima Aya. ndũgacoke gũthiĩ magũ Aha. magũrũ agĩkĩhe kakari rĩu nĩko Wow. twambire gũtungataga ngai nako baadaye rĩ ngai agĩgĩũkĩra kĩnyua agĩkĩmũrathima Wow. Yes. Thikĩria eko nĩ hĩndĩ ĩroka mĩtambo-inĩ twĩna Njerũ Thiga. Wow. Okay? Njerũ Thiga nĩwe tũnake thĩinĩ wa studio. Nĩwe tũraria rũgano rwake haha. Na Njerũ Thiga nĩ njũĩ nĩ ũĩ nyĩmbo ciake nyingĩ ona makĩria angĩkorwo he kĩndũ ũngĩenda kũmwĩra tamaka kũrĩa gwa 22989 ũngĩandĩka sms mwena ũcio nĩ ũgũtuona Njerũ Thiga mbere ya tũcokete haha wĩini-inĩ rĩ cukuru wathiĩ weka building and construction rĩ hena ũndũ ũgwĩka wa kothi ĩyo kana warĩkĩirie ndoka ndoka Nairobi ndarĩ bundi Oh, Kamode. Ĩĩ, ĩĩ. My fellow fundi. Ndarĩ bundi rĩu ngĩambia gwaka na mbaũ na mahiga. No rĩu ndambire kũheo wĩra wa bundi wa moko. Woka wera andũ wĩ bundi ndũĩ wambaga kũheo na wa moko. Ũguo nĩguo ndekire. Rĩu kũrĩa Isiri nĩkuo ndagĩthiũrũrũkangire ũguo ngĩaka hena buildings cigana ũna njũĩkaine hau ta bundi. Wakĩte? Ĩĩ. Ngĩcoka kũrĩa Kasarani mwĩki. Rĩu ngĩgĩcoka ngĩgĩtorio nĩ wĩra ũcio rĩu ngĩtiga. Ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ Rĩu mangĩ. ngĩũka thĩinĩ wa biacara. Hĩndĩ ĩyo nĩ itana nĩ mũndũ aikarĩrwo nĩ wĩra ũcio rĩ, rĩu nĩ twathiaga tũgakua mĩrigo. Hĩndĩ ĩyo thogothogo nyingĩ cia mũtũrĩre. Yes. Ũkũhikania rĩ? Kũhikania ndahikanirie mĩaka ĩrĩkũ, Kamonde? Nĩ tene we. Ĩĩ, Nĩ tene. 2010. Aya. 2010 Aha. nĩguo ndahikanirie. Ĩni ndwakĩona ndĩkĩrĩ na mĩaka ĩigana ũna. Wega. Ĩni. Wega. Very good. Ah, na ndahikirie nĩ wega kwanja nĩ wekaga nĩ kũnjũria kĩũria kĩu. Mũtumia ũrĩa ndahikirie rĩ, nĩ ũcio ngoragwo nake, tondũ hena tũria tũkoretwo tũkĩũrio mitandao-inĩ rĩ. Ĩĩ. Mũtumia ũrĩa ndahikirie nĩ ũcio ngoretwo nake, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmuona ũcio tũkoretwo tũgĩthiĩ nake thibitarĩ India. Twahikanĩtie hĩndĩ ĩyo twamenyanire e cukuru. Rũgendo rwitũ nĩ rũnene mũno nake, na koguo andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ kaĩ kamũndũ gaka njerũ enako rĩ, no karĩa kana nĩ kangĩ? Aca, no kau. Ĩĩ, no kau, no gũthambania tũthambanĩtie. Ah, Wega. ũcio nĩwe Ngai. Ĩĩ, rĩu ũgakorwo rĩngĩ ũrĩa wamuonete rĩ, rĩu tiguo ũrona ta atarĩ we. Nĩ gũthera. No njambi oro ũrĩa ũmwe, tondũ na nĩ kũrĩ andũ manyonaga niĩ mageciria njambi rĩ nĩ aigirwo nĩ kĩmũndũ kĩngĩ. Aca, no njerũ oro ũrĩa ũmwe, mwathani arogocwo. Amen, nĩ njerũ Amen. witũ. Makũringithania na kĩmũndũ kĩngĩ. Ĩĩ, Atĩrĩrĩ njerũ, ũgĩkũra rĩ, warĩ mwanake o ta anake arĩa angĩ? So maũndũ marĩa mekagwo nĩ anake nĩ wekaga? Tiga mwanake, ndarĩ o kĩhĩĩ gĩa kawaida. Andũ a itũra ritũ nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria, nĩ moĩ njerũ thega areretwo ta kĩhĩĩ gĩa kawaida kĩa mbarĩ ya kahari, na kĩhĩĩ kĩahĩtũkire moritũ. Ndarĩ mũrĩe nĩ ndutu kawaida actually. Itũra rĩa gwitũ nĩ rĩũĩkaine na ndutu. Rĩu koguo niĩ ndarĩtwo nĩ ndutu ta kĩhĩĩ gĩa kawaida, ngathiĩ ngeka ngathiĩ gwĩteithio ta kĩhĩĩ gĩa kawaida kĩrĩa gĩtathiaga kĩoro. Gũtirĩ ũndũ wa ũhĩĩ itekĩte. Ũrĩo nĩ njoka. Okay, nĩ wekaga nĩ kũria ciũria icio, tondũ kũrĩ andũ meciragia mona mũtungatĩri kana mũini rĩ, mageciria okorwo nĩ ta tũu he rĩngĩ ciana ikĩrĩ thukuru. Yes, no nĩ kũrĩ mũndũ athikĩrĩria ageciria atĩrĩrĩ, mwana wakwa nĩ akahana ũũ. No ũguo nĩ kĩũria kĩega. Kĩarĩ o mũndũ gĩa kawaida. Waganu rĩ, ndekire o ta mwanake wa kawaida. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ ingĩrwo tiga atĩ rĩu nĩguo mũciari wakwa nĩ andwarĩte kanitha-inĩ ũguo, no rũgegenyũko rĩ, tondũ niĩ ndiũĩ kana noguo rwĩtagwo no mũthee nĩguo anjĩraga tũrakuona ũgegenyũkĩte mũno njerũ, ũgegenyũkĩte etagwo cege cege nĩ ũgegenyũkĩte mũno. Ũguo ndarĩ o mũgegenyũku ta mũndũ wa kawaida, na kwa, na mathogothogo ma mbara o ta ũrĩa mũĩ gwĩkagwo na kanitha-inĩ nĩ nguma ngakĩamba gũthiĩ gũkĩringa gacohi kidogo. Aya. Ĩĩ, na ngacoka rĩu ngona na ngaina we hĩndĩ ĩyo, tondũ ndĩrĩthiĩ kĩũrĩa ndainaga ndĩ o mũnini. Ĩĩ, nĩ ngũthiĩ kwanja handũ, ngaina mũno na tũindo tũngĩ ũguo ndakĩhutangirie Ta kidogo. kĩũguo. Tũtegũtiga tũkĩgwetwo mbere ya Kĩũguo njerũ. Ĩĩ, Ndũĩ ndikuga nĩ kahinda kau For ga example. tene. Ĩĩ, rĩu Ũrĩa rĩ. kĩrĩ njerũ mwerũ. Rĩu tũindo tũu twatũhũthĩragwo nĩ imwana cirĩ nini, nĩ ngũthiĩ ngahũthĩra, no rĩu niĩ ndikũhũthĩra ũndũ atĩrĩrĩ kira Cigũgũthũkia. Kira mutu rĩ, ĩhĩ nĩ ci ndingiuga njugaga nĩ njũru, njugaga nĩ njũru tondũ niĩ andũ arĩa twahũthĩrire nao rĩ, andũ a gwitũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mahana atĩa. Oh. Mũndũ wothe wanyuire njohi ĩrĩa twanyuaga, ũmũthĩ ũyũ aingĩ ao nĩ ithugu. Mũndũ wothe wagucirie bangi, wothe wagucirie, andũ aitũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akorwo ndatigire hĩndĩ ĩyo twatigithagio nĩ ahunjia na kanitha, mũndũ ũcio ndathire wega. He kaũndũ- Amwe ao me njera, amwe ao nĩ akuũ, no Ngai witũ nĩ atũteithĩtie ona twoka Nairobi kũrĩ o andũ matoĩkaine kũrĩa mathire. Kũrĩ andũ mathire makĩgucia makĩgũrũka, nao amwe rĩ makĩ nĩ ithugu. Yes. Na angĩ rĩu tawe magĩ survive na nĩkĩo tũraheana wĩira ũyũ. Ĩĩ, nĩkĩo rĩu Ngai nĩ atũteithirie, tondũ kũrĩ orona andũ arĩa magĩtigire. Na Mwathani agĩtũteithia. He kaũndũ ũririkanaga wekire kĩhinda-inĩ kĩu ũtakariganĩrwo? Maingĩ ndingĩririganĩrwo, maingĩ ndingĩriganĩrwo maingĩ. Andũ nĩ monaga ngĩhana YouTube-inĩ atĩrĩrĩ, he maũndũ ndekire ta rĩu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo rĩ tũngĩathire nyamũ ĩyo nĩ harĩ na kĩndũ niĩ yatũraga, he kande twahũthĩraga nayo. Ndukulu. Kande ĩyo ĩ njera. Aya. Ĩĩ, no kande ĩyo rĩ twagimarĩte hĩndĩ ĩmwe, koguo yanjĩtaga wakinĩ. Rĩu niĩ hĩndĩ ciothe tũkĩgucia, tondũ nĩ ĩranjĩta wakinĩ rĩ, niĩ ndatũrire hĩndĩ ciothe ndagucia ũguo rĩera rĩothe ndaiguaga rĩkĩnjĩta wakinĩ. Andũ matheka rĩ, o ũguo noguo ndaiguaga wakinĩ, na nĩ njĩraga andũ matige kuga atĩa rĩu, tondũ nũĩ niĩ ndatua kũina nĩ nyinaga mũno, tiga nĩ ũguo ngoretwo mwĩrĩ wakwa wĩ mũru, nĩ ngoretwo ndĩ mũndũ ũrũgaga mũno ndatua kũina. Nĩ Energy, eh? ndĩbĩraga mũno mũno, no nĩ njiguaga ruo rũnene mũno tondũ andũ manyandĩkagĩra message nĩ kĩarurumũka. Ah, Aca, no. mũtingĩkĩnjĩra ũguo apendwa. No. Na nĩ kũinĩra ndĩrainĩra No. Ngai, nwanyita rĩu maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mekĩkire nginya mau ũrandĩkĩrwo hau nĩ andũ rĩ, nĩ marĩa twekire hĩndĩ Nĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ wanake-inĩ. Ĩni. O ũndũ na ihinda Ũndũ rĩaguo. ũngĩ ndirikanaga mũru mũno nĩ nyamũ ĩyo kũnjĩra atĩrĩ gũkunda ndagucia ngĩcemania na mũtumia, na ndirenda kũmũgweta mũno tondũ ndĩakũmenya. No mũtumia ũcio rĩ, twacemania akĩnjũria atĩrĩ, na tondũ nwamenya ndĩraumĩte na kanitha, tondũ akĩngeithia, akĩnjũria kaũndũ itaririkanaga ũrĩa anjũririe, nĩ hĩndĩ gĩkanua, koguo rĩ ndirakwaria ndogo ndĩkaume. Ũririkane niĩ hĩndĩ ciothe ingĩagucirie thecithie theci rita rĩmwe ũguo ũguo ndathecithia, ona ũngĩgeria kũndũgamia kĩanyona gĩathiĩ na mbere na gũchimba na gũchimba na gũchimba. Ingĩahĩtirie njoe guoko ngeithia andũ hai, njoe guoko nĩ wĩvu andũ, ũndũ ũngĩcokia gũtirĩ coka, gũgũtinda ũgĩkwo atĩa? Ũkĩmageithia. Ĩĩ, ũndũ ndegũcokia thĩ. Mũtumia agĩka. Mũtumia nĩ anjĩra atĩrĩ, anjũria kaũndũ ngĩka ũguo, aciria gũgũthiĩ atĩa? Ũgũtinda ũ Ngĩinia kĩongo, aca ũrĩa mũndũ ugaga aca, ngĩka kĩongo aca, ndageririe gũkĩrũgamia kĩongo ũguo nĩguo maũndũ marĩa nditariganagĩrwo. Ngĩgeria ndathi kũrĩ andũ, ndathi kũrĩ andũ kĩongo gĩakwa kĩrathiĩrwo atĩa, ngĩmenya no ndĩhithire, ngĩkundĩrĩra ngĩkundĩrĩra kũndũ gwĩtagwo kwa nyina wa irũngũ, andũ nĩ mekũmenya. Ngĩingĩra mbembe-inĩ ngĩinama ũguo, kĩongo no gũthi kĩrathi gĩtiratiga. Rĩu rĩ, mau nĩ maũndũ marĩa ndirikanaga, tondũ mũico wa ũhoro ndabocirwo kwĩhitha kĩ gatagatĩ-inĩ ka ithe ndũĩ ũrĩa irigũ rĩkũraga ona rĩngĩ rĩgakũra ũguo. Irigũ nĩrĩo rĩarũgamirie. Ĩ rĩu one ndahatĩrire mĩramba-inĩ ũguo, ndĩhatĩrĩte kĩongo mĩramba-inĩ iya wakwa gĩtige gũthi, na no ndĩraigua no kĩratindĩka mĩramba, nĩ kĩratindĩka mĩramba. No kĩrenda gũthiĩ. Eh? Rĩu koguo ũkiuga atĩ gĩtingĩthũkĩra mũndũ rĩ, Nĩ kĩũru. Kaba kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ti kĩega. Mau nĩ maũndũ marĩa na maũndũ maingĩ. Maingĩ, maingĩ. Maũndũ maingĩ ũngĩaririe ta rĩu ũguo wauga kiugo maingĩ, ndakĩonaga rĩera-inĩ gĩathiĩ kĩ maingĩ ũguo kĩyandĩkĩte na gĩgethiũrũrũkio ũguo tore rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ũrĩa video marĩtwa meyandĩkaga ũguo, ngwĩciria manginyĩire mbere nona. So it is nĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩ discourage mũno, na maũndũ marĩa njĩra njugaga atĩrĩrĩ, korwo nĩ ndathire na mbere ndingĩrĩ kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno. Na mũhunjia ũgĩtagwo Mũtiga nĩo makĩndeithirie magĩkĩnjarĩria. Gũkũra ũkombo-inĩ ũcio Ĩni, ĩni. Na nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkwaria na arĩa marahũthĩra nyamũ icio tondũ nĩ aingĩ mũno. Mũno. Ndĩrenda twambe tũgwete nyĩmbo ciaku cigana ũna na nĩ njũĩ hena skiza wĩ nayo. Tũngĩamba kũnengera mũthikĩria witũ ekĩre nĩguo rĩu tũke haha njerũ arwarĩra nĩguo rĩu tũke twarie ũhoro wa ndwari ya njerũ thĩga. Gũgũthiĩ atĩa nĩguo menyekane ũkwambĩrĩria kũigua atĩa ndariri maũndũ ma India gũgũthiĩ atĩa nĩguo tũmenye harĩa tũrĩ thaa ici. Twĩre nyĩmbo iria ũramenya hena skiza wĩ nayo thaa ici, eh? Skiza nĩ ya kĩbarĩ. Rwĩmbo rwĩragwo oya kĩbarĩ wĩtware. Skiza yayo nĩ star 811 star 447 hash. Star 811 star 447 hash. Reke hutĩrie mũthikĩria rwĩmbo rũrũ nĩguo agĩkĩra amenye nĩkĩ arekĩra ĩ. Ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte ũngĩrĩrĩba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte ũngĩrĩrĩba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Ndirenda ndeto arata kwa njũĩ atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ kĩonjerora rĩu nĩ ndĩretwara. Ndirenda kũigua cũcũ wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Rwĩmbo rũrũ nĩguo kana nĩruo tũrauga no ũrwĩkĩre rwĩta skiza na ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno star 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 811 star 447 hash. Ndomere kahora kamonde. Star 811 star 447 hash. Ĩni. Oya kĩbarĩ. And it's my favorite wa Karimi. Oh, by the way, eh? Hena nĩruo wanyite mũthenya twarĩ harambĩ yake. Na rwĩmbo oya rũrũ. Kĩbarĩ, eh? Star 811 star 4 4 7 hash. Hash. Yes. Amenyite, eh? Star 811 star 447 hash. Very good. Hena ĩngĩ nĩ andũ ciĩkĩre ciothe mahũa maku tũrakũnengera ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno mũno. Tũkwamba gwĩkĩra ĩyo biũ. O, twambe twĩkĩre ĩno, eh? Biũ. Ya Yes, kĩbarĩ, eh? yes. Okay. Mũndũ angĩ nĩ ngũcoka heane namba. Mũndũ angĩenda gwĩkĩra skiza yakwa o yothe rĩ, ũhũrĩre thimũ rĩ, ũhihinye 11 itaingia tu. Very good. Yes. Ona tũhe namba thaa ici nĩ Namba. ũndũ wa mũndũ ũrathiĩ handũ Yes. athiĩ nayo na ndakambe kũhũra thaa ici wĩ wĩ studio. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 322 726. Thank you. 0725 322 726. Actually no ĩna WhatsApp, koguo no ngĩ ona kũnyonia nĩ wekĩra rĩ, ũngĩni postera hau rĩ, ũnjĩre nĩ ndekĩra, ũnjarĩrie ka message, ũni postere wekĩra tu ni postera WhatsApp-inĩ, ũnjĩre njerũ ndekĩra, ona ũnjĩre God bless you, nĩgetha ona niĩ ngene ngĩaranĩria nawe. Ũtungata ũcio ũkorwo rĩrĩ Amen. he mũndũ ũrakinyĩra na mũndũ ũcio aka appreciate. Yes. Njerũ thega tondũ twathiĩ ndwari-inĩ rĩ, ndo tũhutĩrie ti tũhũ stanza ya mbere na chorus, then rĩu tũthiĩ haha njerũ thega atuĩka nĩambĩrĩria gũthiĩ gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai. Wow, amen, amen, amen. Njerũ Thiga rĩu nĩ Yes. aina nĩ atuĩkire hiti. Ĩĩ. Mũrimũ wokĩra ha Njerũ witũ? Gũtirĩ mũndũ njugaga nĩ njũragio kĩũria kĩu ngauga gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. O tiga hihi ũthire kũrora ũmenyage wĩna thĩna rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Na gũtikoragwo ndariri o ciothe iria ingiuga atĩ rĩu ndaregerire nacio, tondũ maũndũ marĩa matũmĩte niĩ thiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ maũndũ matofauti mũno na kĩrĩa kĩangorire. Wahanaga atĩa mũndũ Tondũ niĩ agĩkũrora? kĩrĩa ingiuga no kũigua ndaiguĩte nĩ ndĩnguhĩte, Gũtunguha. ngeciria ndĩna kitambi, no kumbe kitambi kĩu rĩ nĩ kĩũimbo kĩarĩ mwĩrĩ. So mwĩrĩ warĩ mũnene gũkĩra kawaida? Ĩĩ, ndarĩ mũnene, ndarĩ na nda, ndarĩ na kitambi wega mũno, no ta, o ta mũndũ ũreci ndambĩtie gũkorwo mũndũ ũratunguha ũguo, ngeciria ndĩ o sawa. No rĩu nĩ ndambĩtie gũkoragwo ndĩ mũndũ wendete gwĩka tũmazoezi kidogo, koguo nĩ ndaigua he ũndũ ndĩraigua mwĩrĩ ta he kĩndũ kĩrakeka. No rĩu ndeciragia andũ othe rĩ nĩguo maiguaga. Magĩa tũtambie. Ĩĩ, ona tiga magĩa tũtambi, ngeciria andũ othe nĩguo maiguaga, tondũ no ũkorwo he mũndũ wĩciragia aigua kogũta rĩ, ageciria ona ithuĩ noguo tũraigua, no rĩngĩ we ũraigua tofauti na ithuĩ. Rĩu ngĩkinya hĩndĩ gĩkorwo rĩu niĩ rĩ ndirona wega. Maitho. Ĩĩ. Sight. Yes. No rĩu ngeciria atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ ngĩgũra maitho. He he ka he okay, ngĩgũra mĩwanu. Ngeciria ndĩoca, ngeciria no kawaida. Ngĩthiĩ ũguo ngĩambia rĩu kũgwa, gũthiũrũrũka, ngaigua nĩ ndĩragwa na nĩ ndĩrahũma mũno, ndirĩ ũndũ ndĩrahota. Rĩu nĩguo ndeciririe, na mũtumia wakwa akanjĩraga atĩrĩrĩ, ndakũrora maitho rĩ, nĩ ti ta wĩna thakame. Ndarora ndwara ciaku rĩ, ti ta wĩna thakame. Rĩu niĩ gũtirĩ mũndũrũme ũthikĩrĩirie ũiguaga gathĩna ka mwĩrĩ akamba gũteng'era. Very true. Mũndũ wothe eciragia ũhoro wa biacara ciake na maũndũ make. Tondũ niĩ ona nderwo ũguo ndeciragia ũhoro wa bamĩrĩ yakwa, na ngeciria ũhoro wa Biacara tũmawĩra ciaku. twakwa tũrĩa ndakĩrutaga hĩndĩ ĩyo. Koguo ngamba gũteng'era rĩngĩ ndĩrenda kwamba kũhingia kaũndũ hakwa wĩra-inĩ, koguo ndirĩ ũndũ ngwamba gwĩka. Tũrarĩrĩria rĩ hĩndĩ ĩyo? Rĩu mwaka ũcio ũrathirire. 2025, eh? Yes. Okay. Rĩu ngĩteng'era maũndũ-inĩ makwa ũguo. Rĩu maũndũ mathũkire hĩndĩ ĩmwe, thiĩte njĩtĩtwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Paul Waiganjo. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũkai handũ ĩ ndĩrenda twarangie ĩ. Tũkĩgeithagia andũ endaga ũguo ũguo ũrĩa andũ macemanagia hwaĩ-inĩ ta arata. Rĩu niĩ ngiuma hau rĩ, ngĩkorwo nĩ ndĩraremwo nĩ gũtwara ngari, hena maũndũ ndĩrathiĩ ngaigua nĩ ndĩrerigwo. Ngĩmwĩra. Ũkĩra Waiganjo. Yes. Na ageithĩke mũno. Akĩnjĩra na nĩ ndarokaga gũthiĩ tondũ kwarĩ ona Saturday. Nĩ ndarokaga gũthiĩ kanitha-inĩ wa AIC Naivasha. Koguo nĩ ndetĩtwo no nginya ingĩathire kanitha ũcio. Na tondũ biũ biũ ũini ũyũ tũinaga, andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ mũini mũno mũno kĩndũ kĩrĩa kĩmũnyitagĩra nĩ ũini. Hĩndĩ ĩrĩa ũretwo gacũ handũ, ũgathiĩ ũkaina, ũgakĩrathimwo nĩ atungatĩri, kana ũgetwo gacũ, ũgathiĩ ũgakĩrĩhwo. Rĩu no nginya ingĩateng'erie tondũ no ndĩrakĩbatara kũrĩha school fees na maũndũ marĩa mangĩ. Ngĩteng'era Naivasha, ngĩrĩkia gũkĩina. Rĩu nĩ Andũ acio Sunday. nĩ mareciria nĩ ndĩraina, no ndĩramera ndiraigua wega, tondũ ndirĩ mwĩrĩ mwega, ndĩramera ndĩrathiũrũrũka, koguo matikareke ndĩgũmĩre. No ngĩkĩrĩkangia ihenya, na ngĩambia, na ngĩambia gũcoka, ngĩra Waiganjo niĩ nĩ hotirwo mũno. Ndirahota ũndũ rĩu, ndiramenya kana nĩ ũndũ ndaina. Akĩndũmĩra 15,000, akĩnjĩra ũmũthĩ, ũrĩa andũ maragia ta arata, agĩkĩnjikia tugo hau tũtakĩrĩ twega, tarĩ twa haro, na ageithĩke mũno na noguo nguga. Paul Akĩnjĩra Waiganjo. ũmũthĩ ndũkahĩtie, ũhĩtũke KU referral. Ndũkahĩtũke hau. Na akĩtindĩrĩra piũ piũ to ũrĩa mũndũ ekaga, tondũ we anarwara agakorwo surgery, ngamũbuata mũno na ngarũgama nake rĩ, akĩ make sure ndaingĩra thibitarĩ. Ndaingĩra ũguo thibitarĩ, ngwĩciria ndaumaga mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu Monday. Ĩĩ, Monday hwaĩ-inĩ. Nĩguo maũndũ mau magĩthire, ngĩtũmwo, ngĩkĩmenyeka, ngĩkĩtũmwo German Medical, mbica na kĩ. Rĩu na gũgĩtuĩka ndikĩrĩ na thĩna, ndikĩrĩ na tumor. Wathiĩ thibitarĩ, wathiĩ KU, eh? Yes. Nĩ kũgwĩkĩrwo matest macio mothe? Aca, mamwe ngwĩkĩrwo kũu, mangĩ makĩnjĩra thiĩ thibitarĩ tofauti iria makĩndũmĩte, nĩ mandũmĩte kũringana na ũrĩa ngwandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. No rĩu kũrĩa ndandĩkĩirwo riboti nyingĩ mũno rĩ, nĩ German Medical. Na no wega gũkĩgweta tu no gũtokorwo ya kũu nĩkuo ndakĩthondekeirwo, ndakĩmenyekeire. So rĩu mũcemanio ũrĩa warĩ wa mbere kuma hau ndakĩarangia na andũ rĩ, rĩrĩa ndacokire mũciĩ rĩ, thutha wa kuona nyandĩkĩirwo atĩrĩrĩ, adrenocortical carcinoma. Atĩ no. Rĩu ndingĩ ũguo ndakwĩra adrenocortical carcinoma. Ũhoragwo wandĩkĩirwo irũa inene, no nĩ ndandĩkĩrwo ũguo, ngĩrigwo ũguo nĩ kuga atĩa. So ũrĩa ndekire rĩ, niĩ ndathire ngĩngugu. Adrenocort. Ĩĩ, mũndũ atũmagĩra tu, ona watũmĩra AI ũguo, adrenocortical carcinoma, ngĩandĩkĩra AI ngĩrora, na ngĩkĩigua kũringana na ũrĩa, ngĩkĩona kũringana na ũrĩa nyamũ ĩno ĩranjĩra rĩ, kwahota gũkorwo gũtarĩ kwega. So ngĩtũmĩra my brother na tũ emoji twa maithori. My brother nake rĩ, kuma hau makĩenda kũmenya nĩkĩ bra bra thogothogo ũcio wathire ũguo, ũgĩkinyĩra mũndũ gwĩtwo Warwĩnũ thutha wa ngaba thikũ ta ĩmwe ũguo kana 2, nĩguo Warwĩnũ akinyĩrĩirwo. Warwĩnũ rĩ, nĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Warwĩnũ. Warwĩnũ celeb tũrĩ nake o hau ũikarĩte. Ĩĩ, Warwĩnũ handũ ha kuoya ũndũ ũcio na kĩrĩa rĩ, Warwĩnũ akĩambia kũthiũrũrũka kũu akiugaga mbu. Warwĩnũ nĩ auga, "Ũi daddy, ĩ daddy, rĩu nĩ daddy nĩ akua kĩ." Agĩikũrũkĩrĩra kwa Pastor Lawrence, agĩthiĩ agĩcaria Reverend Sir James, akĩhũrĩra karangũ. Rĩu hau nĩho rĩu andũ mekwambia ngĩkĩoywo gũtwarwo ihenya ihenya nginya rĩu rĩrĩa mwakĩnjiguire India. Ngwĩciria andũ aingĩ rĩu mamenyeire ũhoro ũcio live hwaĩ-inĩ rĩu rĩrĩa twathire live, nĩgetha tũtiarĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ona ndururu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrimũ woka. Gũtirĩ mũndũ no ecirie atĩ tondũ nĩ arĩ mbeca rĩ, atĩ ta hihi kĩũndũ ta kĩu kĩngĩmũkora oro rĩmwe, wĩrwo atĩrĩrĩ, ũrabatara mirioni 4.5, ũkorwo nacio haha nĩgetha hwaĩ-inĩ rĩ Ũthiĩ. Ũthiĩ kũna ũmenye mũndũ ambagia kũhang'a hau hau, na ũngĩkorwo wĩna mbia cigana, ndũkoragwo ũrĩ ũhoro mũhũthũ. Nĩ waiguaga ruo thĩinĩ waku hĩndĩ Ĩ, ĩyo? ngwapi ruo rĩ, ndaigua hĩndĩ ĩyo ndĩragwa, hĩndĩ ĩyo ndĩranyitwo nĩ kĩũndũ gĩa thiũrũra rĩ, nĩguo ngũigua mũgongo rĩ ruo, no ndiramenya nĩkĩ kĩratũma. No wona mũndũrũme, gũtirĩ mũndũrũme ona ũmwe ũngĩthiĩ agĩcayaga, ti aingĩ mathiaga magĩcayaga atĩ ui ndĩ mũrwaru, hapana. Mũndũ eyũmagia na mathĩna make. Mũtũrĩre wakwa ndanakorwo ndĩna mathĩna maingĩ. Andũ arĩa mabuatĩte ng'ano cio nĩ moĩ ndanakorwo na mathĩna ma nda, na rĩu mathĩna mau nĩmo manakorwo makĩhe ruo. Nĩ kũrwara rĩmwe ulcers, icio nĩcio cianahe ruo, na rĩmwe ngakorwo ngĩrwara mũtwe, ngakorwo na mathĩna mau mothe ndanakorwo namo. No rĩu mathĩna marĩa gwatuĩkire ndĩna kĩnyamũ kĩrangia Kĩnda. mwĩrĩ. Ĩĩ, na gĩtirĩ nda ũrĩa andũ makoretwo makĩerewa stomach. Gĩtiarĩ stomach, gĩkomeire kuma mandagĩtarĩ marĩa moĩ spleen, harĩa ĩrĩ ĩkomagĩra na rũbaru na haha thutha ũguo, na ĩgaikũrũka ĩkĩhutĩtie diaphragm, diaphragm ĩgaikũrũka nginya kidney, harĩa kidney cirĩ. Rĩu hau nĩho gĩakomeire. Tũroka oro rĩu, gĩtambe twamũkĩre mohoro ma thaa 6. Twacokereria after mohoro ma thaa 6 rĩ, tũgũka haha rĩu. Ũhoro nĩ wathiĩ online, arata nĩ moka, nĩ wathiĩ India. India gũgũthiĩ atĩa na gũcoka na nginya haha tũrĩ thaa ici itihega? Yeah. Ino wa studio mũthikĩrĩria, twĩna Njerũ Thiga, mũini twendete, ũtungata twendete, na nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũkĩyũria ciũria, gwathire atĩa, tũkinyĩte kũ ũmũthĩ. Macio mothe nĩ agũtwĩra. We wendete Njerũ Thiga, nĩ agũtũnengera namba yake nĩguo tũkorwo tũkĩmwarĩria nginya kũmwe ciugo igĩrĩ cia mwĩhoko na kũmwĩra it is well. Ciugo icio ikoragwo ciĩ enough, nĩ kwega, nĩ gũkwagĩra. The meantime, Fidelis Wang'ang'e haha nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 6. Tũgĩcokereria tũroka kũrĩkĩrĩria gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. No ririkane twenda gũcarania na Senator Methu, ndona Wega. akĩnyandĩkĩra message. Ĩĩ. No reke mbere ndaya twambe tũrĩkanie na Njerũ Thiga, tũcoke tũcaranie na Methu. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. 98.9, 98. Inoro. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Thirikari cia kaunti nĩ ithingatĩtwo kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa teknolojia cia kĩrĩu nĩguo kũhota gũtambũra ndawa cia magendo iria irenderio mũingĩ. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya mangavana ũrĩa nowe ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ augĩte imwe cia kaunti itirĩ na mĩtambo ĩno na nĩ ũhũthũ imwe cia ndawa iria makoretwo makĩnyagia nĩ cia magendo. Arĩtie rĩrĩ thirikari ĩhithũrĩtie kũrĩ na ndawa cia magendo iria nĩ hamwe na cia ARV, ndawa cia kũbanga ũciari ona ndawa cia kuongerera mwĩrĩ mayũ. Encourage counties to strengthen oversight of procurement process, storage facilities, and medicine distribution systems to safeguard the integrity of public pharmaceutical supply chain. We should seize the opportunity to embrace innovation, particularly for counties. Digital traceability systems, serialization technologies, electronic verification platforms, and integrated surveillance system can significantly improve our ability to detect counterfeit medicine before they reach the patients. Njũkĩ ningĩ nĩ orĩtie ndawa ici itigagĩrĩrwo itihĩtũkĩtwo nĩ mahinda kuona no gũkoretwo na ciĩko cia mũingĩ kwenderio ndawa iria irĩkĩtie gũthũka. There's definitely a disconnect between our pharmacies, the dispensation of medicine at every level, with the management of health systems. We see this because it is not only the storage that has an issue. There's also the issue of medicine that is expired and is still being dispensed to our patients, which is a very bigger problem than even the product itself. Kĩeha kĩnene nĩ kĩhobanĩirie itũra rĩa Kamatisio gũkũ nĩ Chepalungu kaunti-inĩ ya Bomet thutha wa ciana ithatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na obithaa wa ũtuĩria mwena ũcio Emmanuel Ogao, ciana ici nĩ kamwana ka mĩaka 7 na mahatha merĩ kahĩĩ na kairĩtu a mĩaka 5 mahĩire ũndũ matangĩmenyekana mwaki-inĩ ũrĩa wambĩrĩirie thaa 7 metoro na watamba mĩtũkĩ nĩ amu nyũmba yao nĩ ya mbaũ. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Na kaunti 5 kuma icigo-inĩ iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũmũ umanĩte na riũa nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na mũtaratara wa maĩ ma gũtegwo kuma na thĩ itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũnyihu wa maĩ. Kũringana na minista wa maĩ na ũtheru Eric Muga, thirikari ya Kenya ĩnyitanĩire na bengi ya thĩ na nĩguo gũkinyĩria kaunti ici cia Turkana, Wajir, Marsabit, Mandera na Garissa tabarĩra ĩno. Maya nĩ mamwe ma mohoro marĩa ũkwamũkĩra na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũndũire witũ. Inoro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarũa woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Ol Kalou Edition nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ nĩgetha matwĩre sera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Ol Kalou na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Ol Kalou. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Ol Kalou Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie sera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Ol Kalou. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Ol Kalou constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Ol Kalou mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na sera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ. gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩ twĩharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalou Town Hall. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi, ũrĩ kũhũndũka o rĩngĩ. Wauma Zimamani kana Metumi? Ehe, riumĩte Zimamani, riumĩte Metumi. Yo, he mũthuri nĩ atĩa? Ndaimba na rwai. Nĩ ngũria kĩũria kana ndigane nakĩo? Ũria mumagarinĩ wa nja, mumagarinĩ wa nja wa igĩrĩ. No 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 rĩrĩ, ti kuo ndĩkĩraire. Ngũrokete kĩroko. Nĩ wateithũra. Wahota ũkĩndehere mbara nyingĩ. Mũthuri waire kũ? Tondũ rĩrĩ, rĩu ndũĩ rĩu tũrakĩarĩria andũ rendio-inĩ. Nĩguo. Mahota kũria mũthuri rĩ. Haraire kũ? Ngũkĩambĩte kũhinda ndarigwo atĩ nĩ ngũkĩũria ikara. Kũringana na kĩũria gĩaku rĩ, 11 ngumĩte mũciĩ. Ndaima mũciĩ rĩ, ndathiĩ na rwai. Rĩu gũkũ ndaima na rwai ngĩgĩũka. No ndikĩraire rwai. Ngũkĩrara kwao. Reke tũkĩehere ha ĩndĩ amba ũheane namba tondũ rĩ nĩ njĩragwo rĩmwe anga nĩ kamũthuri atarĩ namba ũkathiĩ na makita ta ng'ombe. Tũkũmũnyita atĩa? Nĩ 0720 51 14 41, 0720 51 14 41. Rĩu mũndũ ũyũ wa nyũmba ya kĩbinje rĩ, niĩ ngwenda ũcokerie ũyũ kĩũria. Aroiga atĩrĩrĩ, mũndũrũme-rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkoma ũrĩrĩ wa ciana? Na nĩ Ndirangu nĩwe ũroria. Ndirangu ũyũ nake nĩ wanangũ. Rĩu rĩ, mũndũrũme gũkoma ũrĩrĩ wa ciana akĩgĩra kiugo ciana na ndaragĩciongithia. Ona tiga tũrĩrĩ wa ciana, thingira rĩ, rĩrĩa weherire nyũmba rĩ, weherire mũciĩ rĩ, noguo arũme marutire magĩtuĩka ndongo mũthiro ndirĩ ho. Tondũ rĩrĩ, thingira warĩ wa ũthingu wa mũthuri, kũrĩa waima tũtiũĩ nĩkũ, rĩngĩ uma mathiko kana rĩngĩ uma handũ hora njaũ. Nĩguo ni. Rĩu ĩ njaũ yatũha, rĩu ndũbatiĩ gũtwara njaũ ĩtũhire kĩ kwa mũkagu, tondũ mũtumia na ũciari wake nũkũmathahia. Rĩu ĩ tondũ ndariaga na ũgĩ wa Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, ũthingira warĩ wa ũthiĩ thingira, athuri moka mũcirĩre thingira. Ũmũthĩ rĩ, Benjamin gĩũka gwaku tũgũka metha-inĩ kwa nyina andũ ng'ona tũtingĩconoka nyũmba ya mũtumia twagĩra kĩ, nĩkĩo mamenyaga ndeto citũ. Nĩ ndĩronire nĩ tũrambirie kũhĩga kuma wanjia gũtũhe ndeto haha rĩ, mwĩna Cibũ Kanyonga na Ndeto nĩ mũndũ tũmũhete rũrĩrĩ. wa werũ rĩ. Arĩa mũbatiĩ mũtũhumbe gĩthii. Rĩu rĩ, nĩ tũrahegire rĩu tũraka nyũmba icio nene na tũkaga kathingira harĩa harĩa haraihu kona-inĩ. Mũthuri oka ndangĩtonya gũkũ. Tiga toguo, kabatiĩ ũkoke na thome wako na karĩhanĩrie ciana ciaku na mũkaguo na ciro aracirwo nĩ athuri matikaigue, na mũthuri aigua nĩ egũtua mata ndagathiĩ kĩoro kĩa mũkaguo. Abana. Nĩ acoka na thutha kĩoro gĩake. Hakĩrĩ nĩguo. Ona enda gũthiĩ kĩnene kana kanini. O karĩa arĩkorwo nako. Ũngĩkorwo na hinya wa indo rĩ, rĩu ũkĩhokohokera na ha na njaũ ũhorere na ha na hau. Atĩrĩrĩ, mũtumia na ũciari wake nyũmba ĩyo no ngĩingĩrĩrio nja rĩ, ũgambie kũgwĩrwo coka ũrauma ng'ombe ĩno ũkũiyĩra kĩ. Reke no arika matumia matigĩtwo tondũ nĩ rika rĩrĩ rĩa mũthuri ũrĩa rĩkũhota kwaria ũguo, ũbatiĩ gũcoka tondũ nyũmba ĩyo nĩ ya ene ti yaku na ndũngĩmĩrũĩra, tondũ Gĩkũyũ-inĩ gitũ mĩtugo ta ĩyo ĩmwe ndũraiga ndĩngĩonekire. Acha. Tondũ ndũrĩ kwa mũtumi, kwa mũtumia ũrĩrĩ wa ciana wathiĩ gwĩka atĩa? Ũrĩa nyũmba ya mũgĩkũyũ yakagwo rĩ, ihĩĩ ciakomaga mũhu-inĩ, cikaima mũhu-inĩ igĩthiĩ kũrua, nacio airĩtu me kĩrĩrĩ, ketuge athiĩ kĩrĩrĩ tondũ nĩkĩo kĩbatiĩ gũkorwo gwĩ ciana, agĩra gĩkĩrĩrĩ ĩ tondũ ũrĩa nyũmba yakwa ũrĩa ĩhana rĩ, njũĩ he kĩrĩrĩ kĩa airĩtu, ihĩĩ mũndũ ena thingira wake gũkũ kwa kĩrĩrĩ kĩa airĩtu agĩra kĩ karĩa arĩa akwa ũrakĩenda. Rĩu ũrĩrĩ wa ciana nĩ wathahia ciana, ona ndũbatiĩ. Kũnengere ciana mwana ũtaruĩte no mũnengere mũkondoro tondũ arĩ o nyondo-inĩ cia nyina, ona no mũnengere mũrĩngĩti, no mwana arua nĩguo ndabatiĩ kũnengerwo mũkondoro kana hutanie na ũrĩrĩ waku. Aca. Tondũ mwana ũcio nĩarĩkĩtie kuma ũhĩinĩ agatuĩka mũndũ mũrũme, na nĩ ta gũkoma na nyina, gũkomera mũrĩngĩti ũmwe. Rĩu maũndũ maya rĩ, gĩkũyũ-inĩ gitũ gũtiarĩ, na nĩ ũru na nĩ thahu gũkoma ũrĩrĩ wa ciana. Ningĩ wagĩra kĩũrĩrĩ-inĩ wa ciana, angĩkorwo na kwa mũkaguo nĩ wona ũbatiĩ nĩ ũkorwo na thingira, ũkorwo ũgĩthiĩ kũu na mahinda marĩa magĩrĩire. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake gũkwa Inoro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu, na nĩ ndĩ kamũcabu. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Nĩma maica maya nĩ maritũ, na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku na ũtigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ, amu to biacara ũrahũra, no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka ikinya gwa ikinya. Rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku, gũtũma na kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, ũheo ngombo cia biacara cia raithi, na ũsave mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kũrĩ 22506. Ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa ũikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service? Ĩ nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7? Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ĩni mũgate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga, ũyũ nĩ mũgate wa Asili Bread. Chagua Asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mũgate wa Asili Bread. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa njerũ thĩga thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 380 hash. Ndirenda ndeto arata kwa njũĩ atĩrĩrĩ, ndirarĩ kĩonjerora rĩu nĩ ndĩretwara, ndirenda kũigua cũcũ wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa njerũ thĩga thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 380 hash. Thaa 6 mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 12. Atĩ njĩra ũrauga hena mahĩtia thĩinĩ wa skiza ĩyo marauga, eh? Ĩyo ĩragwo hau nĩ rĩu nĩ star 811 star 447 hash. Very good. So nĩ kuga ĩno ĩna mahĩtia, eh? Ĩĩ, nĩ cicenjagia, ti atĩ ĩno nĩ Oh, mahĩtia, nĩ oh. icenjagia. Ah. Ĩgakorwo yarĩ na rwĩmbo rũu, no ruo rũrarĩ ho tene. No rĩu gũcenjia ti atĩ hena kĩ, no gũcenjia ĩcenjagia ũgekĩra rĩngĩ. Yeah. Ũgakora ĩrarĩ ya mweri ũyũ, Ĩĩ. ĩka expire, ũkaheo ĩngĩ. Exactly, Thank you, thank you, thank you, thank you. Wĩra tũrahũthĩra thaa ici nĩ star 811 star 447 hash. Thank you. Mũthikĩria, rĩrĩa twekĩra skiza ĩno ya mũini twendete wĩtagwo Njerũthĩga, tunake thĩinĩ wa studio ũmũthĩ. Tugaga wĩra nĩ wĩra, na ũmũthĩ tugire tũmĩtue special edition nĩ ũndũ wa kwenda ũtungata na ũini wa Njerũthĩga. Twambe tũmenye akinyĩte ha, maũndũ make mahana atĩa, na nĩ njũĩ nginya kũrĩa kwa SMS nĩ nyingĩ mũno ũkiuga ũgeithĩrio Njerũthĩga. Nĩ tũkorwo tũgĩcimũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, no mbere ya tũcokete kwĩ Njerũthĩga, ithuĩ tugaga mũndũ akaheo mahũa make wega rĩrĩa arĩ muoyo. Nĩkĩo tũrenda wĩkĩre rwĩmbo rũrũ rwĩta skiza yaku rwĩtagwo kĩbarĩ. Oya thimũ yaku, reke twĩkĩre skiza ĩno tũrĩ ithuothe. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte ũngirĩrĩba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe Mũrata ũrĩa wanjara Star 811 star 447 hash. O ũguo peke yake mũthikĩrĩria kũgĩa skiza ya rwĩmbo kĩbarĩ rwa njerũthĩga rwĩta skiza yaku oro rĩngĩ star 811 star 447 hash. O ũguo peke yake. Ĩĩ. Renda akona skiza nyingĩ o torĩa kũngĩhotekeka Ĩĩ. nĩguo harĩa aragũra ndawa tonya hũthĩra ndawa nyingĩ mũno Ĩĩ, harĩ ma. mũthenya rĩ, at least we cambĩki wake we ũmwendete Ĩĩ. ũkorwo hena itemi ũgũkorwo ũtemete. Nĩguo ma. Star 811 star 447 hash. Ũguo. Tena ndagĩka 20 cia njerũthĩga. Njerũthĩga rĩu nĩamenya kĩrĩa kĩramũrĩa, atĩ etagwo atĩa nyamũ ĩyo? Rĩu yandĩkĩtwo adrenocortical carcinoma. Aha. Ũguo nĩguo twandĩkĩirwo Nĩ ndagĩtarĩ. Yes, yes. Na wathiĩ AI wamenya Eh, nĩkĩ. yes, Arata rĩu nĩ mathiĩ nĩ mamenya. Eh. Online nĩ yarĩrĩmbũka mũini njerũthĩga Eh. e handũ arĩ hatĩka-inĩ Eh. na nĩ aratũbatara. Hamwe na to online, hamwe na inyuĩ na arata, na Ngai arathime media ciothe cianyitĩrĩire, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire ĩĩ nĩ ma mũini nĩ mwende na mũno mũno njerũthĩga. Njokerie mũndũ wothe ũnyendete ngatho, na especially nĩwona mũndũ wothe wĩkĩraga skiza ĩyo rĩu tũreka, mũndũ wothe ũnjĩraga njerũ nĩ tũkwendete, ngacoka ngahũra thimũ yake ngaigua skiza yakwa ĩkĩrĩra, kana ngona toguo nyonaga mwĩkĩte mũinĩte rwĩmbo Ah. twakwa gũkũ. Ũkona. Ĩĩ, mũndancĩte tũ challenge twa nyĩmbo ciakwa, ũmenye ũndũ ũcio wonanagia mũini ũcio nĩ mwende nĩ Very andũ true, acio. very true. So ndĩmũcokerie ngatho mũno. So rĩu kwamenyeka atĩ biũ biũ nĩ ngũbatara gũthiĩ India, nĩ ndekĩirwo na ihenya mũno tondũ ndagĩtarĩ nĩ augĩte kĩnyamũ kĩu nĩ kĩratherema na ihenya mũno. Ah, nĩ kĩrakũra. Ĩĩ, na nĩ kĩratambĩrĩra higo, na rĩu kĩahutia higo, nĩ kĩarĩa higo tondũ kĩandĩte nda mwena ũmwe. Niĩ ndirĩ nda ta andũ arĩa angĩ. Oh, even now? Ĩhĩ, niĩ nda yakwa nĩ kacunjĩ kanini mũno. Ndĩaga tũirio tũnini tũnini na ũguo nĩguo ngũtũra, no nĩndĩranikarinjirwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe ũrokĩte na wambũi wa mũturi atĩ ndarĩ nĩ thiaga ĩkĩgucũkaga. Ĩkĩ-expendaga. Koguo rĩu ndĩrarĩa tũirio tũnini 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 tondũ kĩnyamũ kĩu nĩ kĩarĩte mwena ũmwe wa nda. Nĩ ndarutirwo nyamũ ĩtagwo spleen. Wathiĩ India rĩu twĩ India, eh? Rĩu twĩ India. Nĩ ndakinya India, nĩ yoneka kũrĩa ĩrĩte. Koguo nĩ ngĩte spleen na nda mwena ũmwe. Ngai nĩ andeithirie nĩ gwatuĩka nĩ ngũte higo ĩmwe, no andũ nĩ wega mamenye hĩndĩ ĩyo ndiateire higo. Ngai arogocwo. Amen. Ũũ kĩrĩa ndarutirwo no nda mwena ũmwe, na he kĩrĩa ũrona ũguo njĩkĩrĩte njĩkĩrĩte mask, na andũ nĩ ndacemania na andũ marauga njerũ atũraga ehumbĩrĩte, nĩ tondũ niĩ kĩrĩa gĩtũmaga mwĩrĩ ũrũe na mĩrimũ o yothe, rĩu niĩ hana kamũrango kahingũku tondũ nĩ ndateire spleen ĩyo nĩ yarĩtwo yothe na rĩu ĩgĩgĩthira. Yagĩrĩirwo nĩ gũteithia mwĩrĩ na immunity. Yes, actually ngwĩciria nĩ immunity, na nĩ ndanona nĩ related na storage ya white blood cells. Rĩu nĩwona white blood cells nĩcio ikĩbaitaga mĩrimũ. Yes. Rĩu nĩwona nĩ yatuĩka affected. Rĩu koguo rĩu immune yakwa ĩ thĩ mũno. So mũndũ wothe ũkuonaga na mask ndakerigwo nĩ kĩ. Aca, ingĩthiĩ handũ hothe hena andũ aingĩ rĩrĩa magũkorwo kana handũ hothe hauma na andũ aingĩ oro rĩmwe, batiĩ gũkorwo ndĩhumbĩrĩte ũguo ndĩhumbĩrĩte, tondũ andũ acio ĩ nĩ mekwaragia rĩngĩ mũndũ ũcio uma na homa, niĩ ndina kĩndũ gĩa kũngirĩrĩria ũndũ ũcio. Thigari cia mwĩrĩ. Ĩĩ, aca, rĩu ndihana ta andũ arĩa angĩ. Na rĩu ũndũ ũrĩa mũgwati mũno rĩ, nĩ atĩ ti ũndũ atĩ ngũcoka hone. Aca. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa nderirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ũikaikare tũmĩaka tũigana ũna rĩ, ũndũ ũrĩa ndĩretĩkia ti njikaikare. Nĩ ũgũtũra. Nĩ ngũtũra. Nĩ ũgũtũra njerũ No witũ. manjĩrire nĩgetha ũikaikare rĩ, we ĩkĩraga wĩhumbagĩre na mask, ũcoke no nginya ũnyuage ndawa ici. Rĩu niĩ ta rĩu njetereirwo thutha wa mĩeri 3 thiĩ thecwo cindano. Kũ rĩu? India. No ũgũcoka? No nginya thecwo nginya nine mĩaka no nginya thecwo after Every? after rĩu batiĩ gũthecwo after 5 months. Nĩ batiĩ gũcoka, koguo rĩngĩ mũico-inĩ wa November. Nĩ ngacoka na tigĩrĩ cindano nini cia mbeca nini, tondũ tarĩu ndĩrororire kamwe nĩ 68,500. Cindano ĩmwe? Yes. Na nĩwona ngũthiĩ thecwo 4 rĩu hamwe na ũguo rĩ, na rĩu ũcio nĩ ũndũ, no ti ũndũ atĩ ũrĩa ũngĩthũkia meciria makwa mũno, tondũ andũ no makĩnyuaga ndawa. Ithe andũ matitũragio na ndawa Very true. cia cukari na no matũraga. Rĩu kwoguo ũcio tiguo thĩna mũno. Thĩna ũrĩa mũnene mũno rĩ, nĩ ũhoti wa gwĩka ũndũ ũcio, tondũ ndawa cia cukari kana cia pressure rĩ, nĩ ti ndawa cikĩrĩ cia goro. Na ci available locally, nĩ ũgũciona thibitarĩ ĩ hakuhĩ nawe. Ti tawe ũrahabu gũthiĩ all the way to India. Yes, na arĩa mandehere okorwo nĩ iroka nĩ ngũre nĩ ngũmĩona gũkũ rĩ, ĩgakorwo na nĩ goro mũno. Na rĩu nĩ ndehetwo, nĩ njĩragwo atĩrĩrĩ, no ũthecwo kĩndũ rĩngĩ expired. Ona rĩngĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkũgia meciria. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩ kĩrĩu rĩu ũrona tũgĩkĩra skiza ĩyo rĩ, tũrekĩra skiza icio na korwo no andũ no manyitĩrĩre ũguo kũnjĩkĩrĩra skiza ciakwa, ũrĩa mũndũ arĩhotaga kũni support. We nyitĩrĩra ihinda rĩrĩ, tondũ Ngai nĩ arĩkũrathimaga. We ũgekĩra skiza, ũka make sure hĩndĩ ciothe ũrathiĩ we wĩna gaskiza ka njerũ thĩga, nĩ ũrĩmenyaga atĩrĩrĩ, ona ndakorwo ndikũmũtũmĩra 1,000 ya ndawa rĩ, nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ndĩ handũ ndĩmũnyitagĩrĩra. Karwĩmbo kau kaiguo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, aya gwĩkĩra nĩ ũndũ waku, ũkerathimĩrwo na gũsupport mũndũ rĩ, nĩ kũingata kĩthĩna kĩu enakĩo Very true. gĩtikanoke gwaku. Rĩu kwoguo na nokĩo ngwenda gũcokeria nginya kambuni ta ĩno ngatho, tondũ support ta ĩno rĩ, ma ĩrotũra ingatĩte mathĩna kwanyu. Amen. Amen. So Amen. rĩu ndagĩthiĩ India, ndakinyire ngĩrwo rĩu tũgũkũhonokia this percentage, no nĩ tũrakũhe percentage nene atĩ nĩ gũkũhonokia, no part ĩno rĩ, no ũthiĩ. Nĩ kĩ ũkũrutwo? Ndigũkĩrutwo kĩnyamũ kĩiganaga mũbira. Mũbira ũyũ tũthakaga naguo kĩharo? Yes, kĩu nĩkĩo kĩarutirwo. Kĩarĩ Nĩ njĩragwo nĩ Karango atĩ Karango nĩ mahotire kuoya kĩnyamũ kĩu video na mũtumia, no niĩ ndi ndahota gũkĩona, tondũ nĩ njiguaga thithi nyingĩ mũno. Ona mũndũ angĩhĩtia njĩre anyone kĩnyamũ kĩu, nĩ njiguaga thithi. No nĩ njiguaga mena video icio, ũrĩa itoĩ nĩ mena makĩrĩ na mũtumia wakwa. Kĩnyamũ kĩigana mũbira ũyũ wa football? Yes. Mũndũ kĩaigĩte wĩna na kũu nda? Kĩnda kĩarĩ nda, kĩarĩ nda, na rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũraga nĩkĩo kĩanyuĩte thakame. Koguo ndakinya kũrĩa rĩ, ikinya rĩa mbere rĩarĩ kwambia kuongererwo thakame. Tondũ ndũrĩ. Ndirĩ. No nĩ nĩ wega gũkĩrĩ Ngai, tondũ thutha wa ihinda inini ndatwarwo kũrĩa theatre, ndiagĩikarire mũno ICU, ndiaikarire mũno wondi, ngĩthiĩ ngĩkĩrikava. Rĩu haha tũkinyĩte rĩ, ũndũ ũrĩa wĩho, challenge ĩrĩa ndĩnayo thaa ici rĩ, no atĩ rĩu maũndũ marĩa ndekaga rĩ, rĩu ndingĩka rĩngĩ. Wĩra ũcio mũritũ ũngĩahotire kũruta. Rĩu ndingĩruta rĩngĩ. Ndingĩthikira mahari. Andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ nyendete gũthiĩ maũndũ ma andũ mũno, no rĩu ti kũndũ guothe ingĩthiĩ, na ingĩthiĩ no nginya ngorwo ndĩhumbĩrĩte ũguo Na nĩ ndĩhumbĩrĩte. ndagĩka cigana ũna wehere? Yes. Ah, yes, ndigũikara mũno, tondũ wa mathĩna rĩu mau ma kĩmwĩrĩ. Na no ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ ndĩ muoyo. Andũ nĩ matige gwĩkĩra tũnyamũ tũu marekĩra. Marauga atĩa? Ĩ tũu twarara salama. No. Ĩ tũu tũnyonaga twandĩkĩtwo. Nĩ marekĩra? Nyonaga TikTok, nyonaga nyandĩkĩirwo na ngatũmĩrwo andũ makiuga safiri salama. Ngwĩciria kũrĩ andũ mabangĩte ũguo, tondũ ngĩona mũndũ ũrekĩra ũguo rĩ, nĩguo angĩendire ta mere kĩndũ. No Ngai rĩ, ndingĩenda, tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai, ndingĩenda kwaria maũndũ maritũ. No nyende gũkorwo ndĩ mũndũ ũkũrathima andũ mũno. No Ngai ndahana ũguo. Na andũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, ti kũrwara mũno gũtũmaga mũndũ akue. Aca. Aca, tondũ korwo nĩ kuo hĩndĩ ĩyo ndarĩaga irio na mĩbira, andũ nĩ manyonete ndarĩire na mĩbira ihinda inene mũno, ndarĩ thĩinĩ wa oxygen, maũndũ mau mothe hĩndĩ ĩyo itangĩekire ũndũ rĩ, nĩguo nda ingĩathire. No gũtithiagwo nĩ kũrwara. Mũndũ akoragwo Arĩ o mũgima oro ũguo na akahurũka na ũhoro ũkariganĩra. Njerũ witũ nĩ ũgũtũra. Na rĩu kwoguo rĩ, twĩtĩkanĩrie ithuothe ũguo atĩ tigai kwandĩka lala salama, tutaishi. Very true, amen. Yes, so support ya ĩrĩa mũndũ angĩhe thaa ici, ndingĩtũra thiaga kũrĩ social media na Facebook na TikTok kwĩra andũ nichangieni. Handũ ha ũguo ĩ, njehereriai gĩconoko kĩu ĩ, inyuĩ mwĩkĩre tũsikiza twakwa. We wakorwo na ũndũ ũngĩ ũngĩndeithia naguo nĩ wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ ngũheana, no ũngĩhota gwĩkĩra skiza ĩyo, niĩ nĩ ndĩreciria andũ no makorwo mandeithĩtie mũno. Ũhinye star 811 star 447 hash. O ũguo tu. Ona no ũmĩandĩke ũnohe mũndũ ũngĩ. Star 811 star 447 hash, tondũ ĩyo no ID ĩrĩa twĩ nayo thaa ici ĩngĩtũteithia gũtũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩno. Kũ make sure ndawa nĩ ironekana. Yes, Ciana ĩĩ. no irathoma, by the Tondũ way. ndĩranyua o mũthenya, ciana ciakwa irĩ o thukuru, monie ndĩna twana tũnini na no nginya bata twebatare kuona kũigua rugarĩ wa wa baba baba wao. Wao. Yes. Thank you, thank you, Njerũ Thiga. Nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Njenga OCPD. Nĩ ndageithĩka Na nĩ mũno. wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Nĩ ndageithĩka. Mwangi ka Flora endagia ngari Mombatha. Wow. Nĩ akũgeithia sana. Ngageithĩka. Honorable Safina Kinyanjui, thank you mũno. Nĩ wageithio nĩ mũthuri gwĩtagwo Mũcina wa Cumist. No ũkorwo mũĩ nĩ oyaine na aini. Nĩ mũrata wa aini mũno. Mũno, yes. Mũcina wa Cumist nĩ akũgeithia. Hi, Queen Musician Shoiko Top, na kusikiza nikiwa na my daughter. Napenda sana nyimbo za Jerothiga na huni encourage sana, and my favorite song ni ile ya Calvary. Wa karĩndĩ geithia Kamonde na Njerũthiga. Etagwo Kĩũri wa Ruben, arĩ mũcori mwena wa Moro, ati wakarende na Kamonde, hata mtu akibonyeza star 8117 hash option at is 2, nyimbo zote za Njerũthiga ziko hapo. Wishing him a quick recovery. Na tunampenda sana Jerothiga na wasikiza nikiwa LD. Nashukuru Mungu ati huyo ni Jerothiga ako studio. There is a God in heaven. Amen. Glory to God. Mso kutoka LD, asante sana. Irene Wajiko, and I love this servant of God. Jerothiga, I love his song so much. He performed a song at my mom's funeral in Ruai, which touched my life so much until now. God bless him so much. Amen. Twina SMS nyingĩ mũno. Geithia Njerũthiga mũno mũno, nyĩmbo ciake nĩ citũrathimaga wega wega. Etagwo Ngũĩ Mũrĩithi, e kũndũ gwĩtagwo Kanjukũ mwena wa Kamwangi. It is God's mercy, nĩ ma nĩ neema, by the way, nĩ tha cia Ngai. Michael Ndegwa aka Waru Waru Mwangi wa Kĩgoco kuma Mau Naroka, salimia Njerũthiga, nyimbo zake huwa zinani bless sana. Amen. Ya tũthake rwĩmbo rwaku rũmwe, Njerũthiga, na tũgĩthaka rwĩmbo rũrũ rĩ, tũririkanie mũthikĩria witũ twauga no ũkorwo ũtekũhota gũtema itemi rĩu inene, no wage makiri na makiri macio ngĩra Njerũthiga ke thiĩ ũgũre ndawa, no ũngĩkĩra skiza yake ũcio ũngĩ ekĩre ndawa icio arabatara nĩ cikuonekana. Na twauga njerũ nĩ ũgũtũra. Amen. Mawega na ciama cia Jehova nĩ ũkaheana. Amen. Njiarwa ciaku nĩ ũgũciona. Amen. Nĩ ũkonaga tũcũcũ twaku gatwĩra ĩ nĩ wona mwaka fulani ndahanaga ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Amen. Thaa icio ũrathiĩ na kamũtirima ũkĩmeraga atĩa eng'emwe eng'egetagwo Njerũthiga wĩ gathuri gakũrũ biũ. Amen. Amen. Kĩbandĩ- Sasa. Kĩbandĩ nĩ niĩ nyinyĩte kĩbandĩ. Akĩngĩona rwĩmbo rũu rwa Titũhũ. Titũhũ reke njamũre tũcũcũ twakwa Titũhũ. Icio ciothe tũkaheana wĩ ũira witũ. Amen. Thank you. Njerũthiga nĩ Thank you. mũrwaru. Akorwo akungĩte kidogo. Rĩu agakorwo akungĩte we. Nyongũgũya we rĩu gacũcũ gake ũrĩa inya atĩa andũ inya ũrĩa ndainaga kĩbandĩ. Tũthake rwĩmbo rũrĩkũ rwa Njerũ? Ĩra kũmenya nĩ rũrĩkũ tũgũthaka. Niĩ nĩ nyendete rwĩmbo. Tũthake kĩbarĩ rwĩ ruothe Ĩĩ, reke tũtekũrenga tũthake kĩbarĩ. Nĩguo tũgĩcokereria rĩ, Njerũ nĩ ũkũheana namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 322 726. 0725 322 726. Actually, ona wekĩra rwĩmbo rũu ĩyo nĩyo namba yakwa ya WhatsApp na pia ya Mpesa. Mũndũ ũngĩenda kũni support pia, 0725 322 726. Thank God you. Bless you. Mũndũ wĩna ikũmi rĩake na twendi Ĩĩ, yake rĩ, ĩĩ. kenyu na kenyu cianagia. Ngai nĩ ekũmũrathima. Let me ask Njerũ, kamũira tũthakĩte rwĩmbo, thaa ici wĩna ruo o ruothe mwĩrĩ? Thaa ici ũguo rĩu ndoka ndĩkũnyua ndawa, ndĩ mwega mũno. Tondũ rĩu nĩ nyambire kũnyua ndawa cia kĩroko, ndawa iria Rũcinĩ. njũru mũno nĩ icio cia he ndawa nyuaga hwaĩ-inĩ. Icio nĩcio njũru mũno, no ndandĩ kũnyua icio no nginya ngorwo ndĩ handũ, tondũ nĩcio cindehagĩra mathĩna maingĩ rĩu ma mwĩrĩ. Rĩu Mathĩna ta ruo? Mathĩna nĩ ngũigua nĩ ngũgwa, nĩ Oh. ngũigua gũtahĩka. Andũ aingĩ ndagĩtarĩ nĩ manjĩrĩte icio nĩ nomo. Koguo njikaraga ũguo kĩndũ ta ithaa rĩmwe, rĩu ngatuĩka rĩu ningĩ mũndũ wa kawaida. Koguo ũhoro wĩgiĩ ruo rĩ, thaa ici ndĩranyua ndawa ndũĩ, no ndĩrakĩheo ndawa nyingĩ cia kũgirĩrĩria mathĩna ta mau. Yes. Hena mũtumia wĩtagwo Njambi. Yes, Njambi nĩ mũtumia wakwa. Yes, ndenda warie nake. That woman has been there for you. Yes. Mwĩre Yes. tũũndũ twĩrĩ Njambi tũtatũ aigue. augire atĩrĩrĩ, mũndũ ahikia mũrata wake rĩ, rĩu kĩhiko kĩu nĩ gĩtũraga. Njambi nĩ mũrata na akoretwo arĩ tũtirĩ twakorwo tũkoretwo ũguo ta arata, no ti kuga atĩ rĩu ũguo rĩu, tondũ nĩ ngwenda kwarĩria andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ. Nĩwona ũguo wonaga na igũrũ, ti kuga atĩ kĩhiko fulani gĩtirũagwo. Gũtirĩ kĩhiko gĩtarĩ mbara, gũtirĩ kĩhiko kĩthaka mũno, no mũrata wa mũndũ no ta ũcio wĩna kũu nja, mũrũaga nake mũgacoka mũkaiguithania. No nĩ ũngenetie mũno Njambi nĩ kũrũgama na mũthuri waku Njerũ Thiganie, na ngũcokerie ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie rĩ, warĩ oro kairĩtu kanini, ndieciragia nĩ ũgatuĩka mũtumia ũngĩhota kũrũgama na arie neke ta mũtumia kũna. No thaa ici Njambi, Ngai akũrathime tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩrũgama ta mũtumia, ũkarũgamia mũciĩ, ũkarũgamĩrĩra ciana ona rĩrĩa itakoretwo ngĩigua wega, ũka make sure nĩ mararĩa, nĩ maranyua. Hustle ciaku nĩ ngoretwo ngĩkuona online TikTok ũkĩgeria kwendia toys nĩgetha Njerũ arĩe hwaĩ-inĩ na anyue tũmatunda. Njambi, Ngai akũrathime, na nĩ njũĩ oro ũguo wahoeire atĩ nĩ ngũtũra na tũtũranie nawe, na ũrathimwo mũno hamwe na ciana ciakwa arĩa othe makoretwo makĩnyitĩrĩra o rĩngĩ na rĩngĩ. Njambi, ndigatiga gũkũhoera, nĩ njũĩ na thaa ici ũrĩa ũkũrĩa kamũkũnji, na Ngai akũrathime, no no egũkwambararĩria kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Wow. Thank you. Atumia ta acio tioneki. God bless Njambi. Amen. Thank you. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte ũngirĩrĩba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte ũngirĩrĩba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Ndirenda ndeto arata kwanjũĩra atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ kĩonjerora rĩu nĩ ndĩretwara. Ndĩrenda kũigua cũcũ wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ũtukũ gatagatĩ ndagurumũkaga nĩ iroto, tondũ nĩguo ndamenyerete kũrora nũ ũcio wa ngũthagũthaga, ngakora no icanjama na thĩna wakwa. Ũtukũ gatagatĩ ndagurumũkaga nĩ iroto, tondũ nĩguo ndamenyerete kũrora nũ ũcio wa ngũthagũthaga, ngakora no icanjama na thĩna wakwa. Ndirenda ndeto arata kwanjũĩra atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ kĩonjerora rĩu nĩ ndĩretwara. Ndĩrenda kũigua cũcũ wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Rũrũ rwĩtagwo kĩbarĩ na ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkuona rwĩmbo rũrũ rwĩ rũgima o wega na nĩruo tũrenda we mũthikĩrĩria wĩkĩre itaskiza yaku na tũtikwenda ũhĩtũkwo star 811 star 447 hash. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na Njerũthiga. Njerũthiga hena andũ maroria atĩrĩrĩ, sasa hiyo ni cancer ama ni nini? Ah, kĩũria kĩu nĩ ngoretwo ngĩũrio mũno nĩ andũ. Wa search ũguo rĩ, yarĩ yarĩ ĩrerwo nĩ rare. It's a rare cancer. Ti kĩndũ kĩonekaga. Ona twathi kũrĩa matwĩrire atĩrĩrĩ, ti kĩndũ kĩonekaga maingĩ, nĩ kĩndũ rare. Ona ũngĩ search we mwenyewe, ũ search adrenocortical carcinoma, nĩ ũkuona ti kĩndũ gĩkoragwo na andũ aingĩ, ti kĩndũ common ya na rĩu koguo ĩ ona arĩa nĩkĩo matwĩraga atĩrĩrĩ, no marigwo nĩkĩ, no marigwo nĩ atĩa, na nĩkĩo manjĩrĩte atĩrĩrĩ, tũgũkũhonokia percentage ĩno ĩno ĩngĩ, no rĩu matihũithaga ũhĩthĩ, ndũkũhithaga, ũkwĩraga ma. Ai. Yes, so no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ andeithirie, tondũ kũringana na ũrĩa mũndũ ũmwe okire hau akĩnjĩra wetagwo Wahab, nĩwe ũrũgamĩrĩire Artemis Hospital India, okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩra nyamũ ĩyo ĩ yakĩte ikũmbĩ, ikũmbĩ kana cage, nĩgetha ĩgĩe na gĩikaro kũu. Koguo rĩu korwo koguo ũrĩa mũndũ ateng'agĩrĩrwo gũthiĩ ahutĩtio rĩ, nĩkĩo ũiguaga mũndũ athecwo ya wraps mwĩrĩ wothe. So what andũ arĩa mekire rĩ, mathire makĩamba kũnduta, manduta rĩ, niĩ yamũ yakwa mamĩtire it's a low grade, mamĩtire low grade, low grade cancer. Ngai akĩndeithia ĩgĩkorwo nĩ yamba kũrutwo ĩtanathecwo. Ũguo nĩguo wa maugire no mambire kũruta, maruta rĩ, rĩu nĩkĩo ndaheirwo ndawa ici rĩu nyuaga. Nĩ ndawa njũru mũno icio, rĩu nĩcio nyuaga tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ingĩkarĩkia kũnyua ndawa icio thutha wa mĩaka 3 rĩ, 3 years, eh? Yes, no Daily, nginya daily, njikare daily. ĩyo mũthenya, na no nginya njikare ngĩroragwo after mĩeri 3. Ũcoke. Aha, ngathi PET scan. Then ngũcoka thutha wa mĩeri 5. Rĩu PET scan wathiĩ gwĩka atĩa? PET scan nĩ mbica ĩrĩa ĩroraga kana mũndũ ena kĩndũ kĩngĩ ta kĩu kĩraumĩra. Oh. Yes. Yeah, so After every 3 months. After every 3 months. Rĩu wona ndarĩkia ũguo rĩ, ndarĩkia mĩaka ĩno 3 rĩ, rĩu tiguo ngakĩtangathwo, rĩu menyeke atĩ gũtirĩ ona kĩ na ndirĩ na gacero ona kamwe karĩa karaumĩra kegiĩ cancer. He mũndũ itangĩenda umagare ũtagwetete, warĩ nawe India. Nĩ ngoretwo na andũ erĩ India, thiĩte maita merĩ. Nĩ ngoretwo na Karangũ, hĩndĩ ndathiĩte na Karangũ na Njambi. Mũtumia marĩ waku. Erĩ, mũtumia wakwa. Na niĩ ndingiuga, ingĩenda kuga Karangũ rĩ, nĩ mũndũ wa thinani mũno, tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa wokire na niĩ platform ya Karangũ nĩ yarũgamire nani mũno na andũ arĩa angĩ aingĩ mũno. Koguo Karangũ nĩwe twatũire nake India. Very Twaikarire true. nake India, na gĩtũmi kĩrĩmwe nyendaga gũcokeria andũ, tondũ nĩ moririe ciũria nyingĩ kĩrĩa gĩatũma tũthiĩ na Karangũ India. Twathire na Karangũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩehokeirwo niĩ ũrĩa ndahanaga, na ningĩ Njambi ndoĩ India, na ndarĩkia gũtwarwo theatre rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, nĩ gwatuĩkaga my brother athiĩ, gũtirĩ na mũndũ ũngĩahotire kũrũgama na Njambi angĩkorwo korwo arĩ wa thakame itũ. Ũmenye nderĩtwo ndĩrathi mathaa 7, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩrĩria one nĩ makinya mathaa 10 na mũrũ wa nyina rĩrĩa arauma agĩe na ũhoro wa kũmĩrĩria. Karangũ onete maũndũ ta mau maingĩ, koguo nĩkĩo twathire nake. Niĩ ngĩmwĩra, ĩhĩ, no nginya tũthi nawe nĩgetha etĩkĩre gũikara na Njambi mũtumia wakwa hĩndĩ ĩno ndĩ kĩ Wĩ theatre. Ndĩ theatre. Ona ngwenda tũmũcokerie ngatho. Yes. Mũndũ gũtiga make. Yes, actually kwa hĩndĩ ya thigũkũ arũgamirie thigũkũ ciake, akĩrũgamia kũndũ etĩtwo mawĩra mũno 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 ngĩonaga, no agĩũka tũgĩthiĩ nake. Ngai arathime Karangũ mũno. Thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua Iratũ, nake tũrarĩ nake rĩrĩa ndĩrathiĩte, onake arathimwo. O tondũ ũrathiĩte rĩngĩ recently, eh? Ĩ, ndĩrarĩ India. Rĩ ndĩracokete kuo after kũrĩa rĩrĩa muokĩte Harambee. Harambee. Harambee ĩyo yarĩ ya gũcoka India. Ĩyo ndetaga Thanksgiving, yarĩ njĩra ya gũcaria mbeca njoke India. Ndingĩaga kwĩra mũndũ wothe ũhucikĩte, mũndũ wothe ndĩte mbeca ciake, ũnjikĩirie ndururu, Ngai akũrathime mũno. Kana nĩ kĩ, kana nĩ atĩa wĩkĩte, kana nĩ itunda ũrehete, kana nĩ kũhũrĩra andũ angĩ thimũ, kana nĩ kũ-forward nyĩmbo ciakwa, kana nĩ gũci-watch YouTube, njĩra yothe wĩkĩte ũka make sure nĩ wa support Njerũ Thiga, Ngai akũrathime. Thank But ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũndũ ingĩenda gũ confirm. So far so good, so far so good. Andũ maratigĩte itekũrĩa. He hĩndĩ ndekĩrire post ngĩrirĩria kũrĩa gatheri. Rĩu nĩ ndĩrarũma gatheri. Ah, wow. Nĩ ndĩrarũma gatheri, koguo rĩu mũngĩona twacemania nawe na hau rĩ, kĩrĩa ndĩreka no kũrĩa gaciko kamwe tu, o kanini tu, ningĩ ngathi ngĩrĩaga ngĩrĩaga kũringana na ũrĩa Ngai ekũndeithia. But so far so good. We thank God. Eni. We thank God. Na nginya harĩa hangĩ hatigarĩte, Ngai nĩ agwĩka atĩa? Nĩ ekũhonia. Thank you. Thank you Mũrathimwo, baba, nĩ mũrathimwo. twatĩĩka mũno. Yes. Ah, nginya we kwĩyũmia na gũka ũgoka tũkaria ũguo. Asante, asante sana. Nĩ njũĩ nginya mũthikĩria witũ ũrĩa ũragia Njerũ Thiga ahana atĩa rĩu ndarĩ na kĩũria, nĩ aramenya Njerũ Thiga ahana atĩa. Twĩ namba yaku ũkiumagara, Njerũ Thiga Thank you. witũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 322 726. O rĩngĩ namba ĩno nĩ in case no wende kũni support na njĩra oro yothe, no wende kũrũgama nani ona kũnjikĩria narĩ tũ kanyamũ ka ndawa, 0725 322 726. Skiza yakwa, ũngĩenda kũni support na skiza ya kĩbarĩ, nĩ star 811 star 447 hash, star 811 star 447 hash. Thank you. Yes. Asante sana, Njerũ Thiga. God bless you. Tũgĩcoka handũ hakorwo na ũira mwerũ Amen, amen, na rũgano rwerũ. Amen. Thank you. Etagwo Njerũ Thiga, mũthikĩrĩria, nĩ metuma nake mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio, eh? Kongo mujali, Kongo, Kongo mujali, Kongo, kunyuka kwako kwagire maguta. Kongo, Kongo mujali, Kongo, Kongo mujali, Kongo, kunyuka kwako kwagire maguta. Nĩwonaga ndikĩaria gĩthũngũ nĩguo ngũtice nakĩo nĩwe wathomi. Thaa 7, mũthikĩrĩria, tigĩtie ndagĩka 18 warĩ mũciĩ ũtugino ũtana Inooro FM. Good afternoon. Yes. SMS ciaku nyingĩ mũno ũkiuga tũgeithie Njerũ Thiga, tũtingĩhota gũcithoma ciothe, no we uma online na we uma Facebook, we uma nginya mwena wa SMS, ona we silent listener ta mwĩtagwo Njega OCPD. Asante, asante sana. Wega. Ndũmĩrĩri yaku, wendi waku mwega kũrĩ Njerũ Thiga nĩ wamũkinyĩra na njĩra njega, but star 811 Star star 447 hash, itemi rĩaku nĩ rĩiganĩte. Ĩĩ. Njerũ Njega mina Njerũ Thiga Ĩĩ. korwo agĩũka Ĩyo ũrĩa nĩ skiza ya kĩbarĩ. Ĩĩ, ĩyo nĩ skiza ya kĩbarĩ. Ũyũ rĩ, tũgũtira tũkĩmũcaria, arenda atĩa rĩu? Seneta Methu Mahesh baba. Mwĩte Ndeji. Gĩtungati. Mwĩte Kababa. Seneta Methu, nĩ ũracario nĩ wa Karĩndĩ. Mwĩte Kababa. Kababa zadi. Kaba Methu, mũikari wa Nyandarua, ndũkĩra seneta wanyu ndĩramũcaria. Ĩĩ. No menye twarĩ mĩtambo-inĩ rĩ, ndĩramũnyita. Aya, ĩka. No ndĩreciria ena mĩcemanio mĩingĩ, akorwo Kĩrathi. rĩngĩ nĩ aingĩra mũcemanio. Eh. No nĩ tũkwendaga kwaria nake mũno, tũmenye karau kũrathiĩ atĩa, Ĩĩ. tũmenye nĩkĩ kĩrahanĩkaga kũu mũthenya wa rũciũ. Ĩĩ. Mina mũthenya wa ira, nĩkĩ kĩrahanĩkaga kũu mũthenya wa rũciũ, nĩkĩ kĩrahanĩkaga kũu mũthenya wa hwaĩ. Yesterday. Harĩa hena mũkawa ndĩraigua kũrarĩ vuruga kidogo. Ĩĩ. Nĩ tũngĩenda kũigua kuma kũrĩ Senator Methu nĩkĩ kĩrathiaga na mbere. Ũraumaga wa blue. Ũkũu, eh? Kana nĩ mahũrĩtwo mũno. Nĩ wageithio nĩ macĩ. Ĩĩ ndageithĩka macĩ. Ĩĩ Senator Muhesh gĩtungati. Ĩĩ. Ke ndĩmwĩte marĩtwa mothe mega. Ndamwĩte mothe. Senator John T. Hey! Rĩu metho ũngĩrĩnyihia ũngĩrĩta atĩa? Methusela metho. Meth. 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 Senator. Tunakutafuta. Haina shida. Ai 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 tũkũmũnyita atĩa rĩu? Ndiramenya na nä ngwendaga twarie nake må no tondå rä u rå cio rä u akorwo ndiakaga tå gakorwo twä behind the news Ũkũmũhũrĩra tå tå thiä ũmũthĩ. nacio thaa ici ciä hiå äguo twä re 1212 Senator Mezo Mũhũrĩre rĩa mũico tũigue. Senator John T. Ehe. Wazi Man John T. Senator Wanyandarwa Kababa macio mothe Mũhesh. marĩtwa Mhesh Ah. We tũrenda methu Nĩ metho tũrahũrĩra na Aya, konjoĩ. ithuĩ tũkwendaga methu eh? Tiwe. Rĩu we rĩ. Tũracaria metho ũkahũra. Ithuĩ tũkwendaga ithuĩ tũkwendaga methu no ngawe ũrĩ Mhesh Mũndũ gakararithia ũru mũno. Joy Sasa Tia kũmũgeithia. Atendo Etagwo Meth. Nĩ Meth John T. Ndai mamu. Mamu Tiga nake. Ah, nĩ ũguo rĩu reke nenge. Atĩ tũragwĩta kĩ? Atĩ ũraugire twĩkage atĩa Joy tũkũhe kĩ? Halo, kaĩ wathamĩire kũ? Halo. No, ai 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 ai, runda, runda, runda. Kũ? Runda nĩ kũrĩ network Joy. Yes. Uko na huyo new driver hapo. The new driver in town nyora nyora kwa atĩ nyora new driver pa new driver. Atĩ ũraugire atĩ ũraugire atĩ atĩ no kũhoteke atĩ no kũhoteke nĩ nyonire ũrĩa wandĩkire we. Andũ arĩa othe Gaka gaka. inyuĩ inyuĩ mwĩna thenya mũkoretwo mwĩ project yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa mũtũmĩtwo nĩ caitani. Twĩke atĩa? Twĩke atĩa nĩkĩ wĩ nakĩo ya gũtunywo? Aya, rĩu nĩ ũragĩire ngari. Rĩu rĩ Rĩu nĩ ũroria andũ nĩ mena kĩma gĩa gũtunywo. yaku niĩ ngĩrona kĩndũ ingĩatunywo ĩ Kuma wekĩrithia ngari tinti rĩ. ĩna tinti ndirenda Atĩrĩrĩ Joy. Na ndakwĩrire ũgateo nĩ wa karĩndĩ. Hau ndũgakuage andũ matarĩ ega hau ngari-inĩ tondũ wekĩra tinti. Wa Berina. Tĩ nyina nyina Berina Ndũkanjĩte Ruthu. Ruthu. Eko Jeff. Nũcio nũ? Nĩwageithio nĩ mũini mwerũ arauga ĩ mũmũnyite guoko mũmũnyite guoko no mũmũhithe kiuno mũmũnyite guoko no mũmũhithe kiuno ekĩrage ndera akĩina No atũme mũndũ ecirĩrie maũndũ moru. Eh, karenganie gaka Eh, Joy. Kare. Maitũ. Mam. Yeah, nice. Hi mom. Uu, ndingĩmwĩta ndingĩmwĩta You are Aya, my eh. mentor. You are my mentor. Kũhũ. We na karango same WhatsApp group na kinyua iratu Joy Dogoria. I love you guys. We love you too, darling. Aterere Joy. Hello. kirendeti ya ciringi igĩrĩ Nĩ wagagia kaũndũ gũkũ? atarĩ ciringi igĩrĩ gati karĩkia no kũrenga hau hau Nĩ kamenta ĩgakĩra. mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Fidelis Wang'ang'a aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ thirikari cia kaunti ĩkũrio ihĩmbĩrie teknolojia ya gũcihotithia kũhĩtana na ndawa cia magendo. Aikari a kaunti ya Nairobi kũria thirikari ya kaunti ĩkĩrĩre ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna gĩa budget ya bilioni 47 na ciana 3 gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Chepalungu Bomet. Macio na mangĩ maingĩ Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ciana 7 harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Rĩu rĩ nĩ thaa 7 tigĩtie ndagĩka 10. Na Meth nĩ arega kuoya thimũ Meth. Senator Meth. Niĩ ndiramenya. Ndĩciria hena andũ ararĩria. Tondũ ndona ndarora online ndĩrona mĩcemanio kadhaa areka. Na ũmenye ngwĩciria nĩ hau tuma kĩhinda-inĩ kĩa interview nĩho tuma tũmũcarie. But mothe no maitũ. Tugerie rĩngĩ rĩmwe rĩa mũico nĩguo mũikari wa Nyandarua County nĩ ũndũ wa Senator Meth. Nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, what is eating, what is the other. Nĩni na mũno mũno tondũ tũrĩ itungati rĩ. Niĩ kwanja niĩ ndĩ gĩtungati. We wĩ kĩ? Gĩtungati. Ona wĩ gĩtungati. Atumia nĩ makoragwo me itungati? Makoragwo me kĩ? Karegeire. Karegeire rĩu gatũ karegeire kũ? Ndiũĩ. Karegeire kũ? Karetwo karegeire nĩ gwĩka nĩ kũregera kũ mũciĩ? Nĩũkũria makungu kana Njomo. Nĩũĩ Njomo nĩ aigagĩrĩra ũndũire? Aca kĩa Njomo nĩ kĩogomu, ndũkanathikĩrĩrie. Njomo nĩ aigagĩrĩra ũndũire. Kĩa Njomo ndũkanarũmĩrĩre. Ĩĩ gĩthomo kĩa Njomo ndũkanarũmĩrĩre. Nĩ egũte? Ah wega. Wega. Methi nĩ aroya thimũ? Aca. Tigane nake tondũ tigane nake thaa ici. Tigane nake tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩteithĩka. Reke ambie hang'anie na andũ a Nyandarua. Rũciũ tondũ no Friday rĩ. No tũkamũcaria bado. No tũmũhũrĩre bado rũciũ. Kana tũmwĩre nĩtũgũcaria Dennis Itumbĩ one akĩoya. By the way, akua ihenya. Amenye tũtireka atĩa. We don't soothe. Ithuĩ nĩtũrathaithana. Ũnjĩraga njuge. Ũnjĩraga njuge. Ngwĩraga. Ũnjĩraga njuge. Na niĩ mwenyewe. Ndũrauga. Alafu? Nĩgetha njuge atĩ tũtiragũthaitha. Ũtuĩke nĩ niĩ itarathaithana nawe ũcoke ũthiĩ ũthaithane na behind the scene. Na niĩ nĩtũrathaithana metho. Na nĩtũronire brother yaku. No nĩ mũkuhĩ. Brother ya metho. No mahanaine. Wega. Ngai nginya gĩcuĩrĩ kũrekereria. Copy and paste. Ngai. Inioro no inioro rĩa metho hau ndũrĩikarĩte hau. Nginya magego. Nginya magego. Nginya maitho. Ĩkũira. Kila kitu. Tiga no harĩa mũkuhĩ. Ĩ ũcio rĩu gagakorwo nĩ gacungu. Nĩ copy and paste ya metho. Senator wa Nyandarua. Ndirĩ ndona ũguo. Mahanaine. Mahanaine. O mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa by the way. Nĩ arĩ twin. Twin wake. Niĩ ona niĩ thikũ ici ndĩrona Aumĩraga wagĩa akwa. mbia. Kĩndũ matarĩ no. Rĩu aku marenda gwĩkwo kĩrĩa ĩno ĩtagwo ndũ? BBL. Rukaraiki cia Rukaraiki ciaku irenda BBL. Kongo, Kongo mujali. Kongo, Kongo mujali. Kongo, kunyuka gwako kwagire maguta. Kongo, Kongo mujali. Kongo, Kongo mujali. And by the way, tondu uraigua njo yakinegena guku ri he bata tungira muthikiriria witu ena comeback ena ndumo nene muno ahaririirie mweri uyu turorete mina August haria burudani tariki 9 ngita ya wa macaria umenye mwaka uyu wothe Joy ndari aina mugithi so ni gucoka aracokereria na nikio aragia andu uguo ni agurire maiki cia gwitanira event na nyona aradimitrire ndarahota kuhuthira maiki gatiũĩ ona thaa ici gatirĩ karahota gatiũĩ nĩ gatwĩre twĩtanĩre event mweri 9 no ithuĩ by the way twĩ mũgambo kũgakĩra No ithuĩ twĩ nawe twĩ mũgambo gũkĩra Joy. Rĩu rĩ nĩ tuwe mweke ũyũ tũmwĩtanĩre ithuĩ andũ. By the way, ona nĩwona ona andũ acio othe magoka mete nĩ tondũ wa witũ gĩtĩo kĩa Wakarĩndĩ na Kamonde. Andũ acio nĩ gũkaihũra ndi na korwo nĩ magetĩkĩrio kũrio makaugaga mokire nĩ ũndũ wa Wakarĩndĩ na Kamonde na nĩ thenya. No mwĩre without us she cannot, she cannot, she cannot be successful without us. Tell her, Joy, you cannot be successful without Wakarende and Kamode, especially when you are having a comeback. You need us. You need that. You need us for more than we need you. We need us. You need us more than we need you. In fact, ĩyo date 9 ya ĩyo date tarĩki 9 ĩyo ya burudani aga gũtũ involve na wĩra ũcio wa MC nĩ tũtirenda. We are enough without it. Amwĩre kĩrĩa nĩ tũiganĩtie. We are sufficient. Yes, insufficient balance. No korwo nĩ ũrakĩenda gũtũhe rĩ. No menye Joy. Igua, no korwo nĩ ũrakĩenda gũtũhe rĩ. Tũtingĩrega nĩgetha tũgũteithie. Ti atĩ mbia twĩra gũkũnyitĩrĩra nginya ũteithĩke. Tũgoka burudani tarĩki 9 August. Comeback yaku. Ke tũgeithie nĩ mũturi witũ. Mũturi witũ akoragwo na thayũ, ndarĩ maũndũ maingĩ. Okaga mũndũ akahorera. Ndĩrona. Karibu sana. Asante, I'm well and fine in the road. I Na you look good. Thank you. In the collar Yes. and the suit. Yes. Not in the, not in the, with. Yes. Ti in the. Gĩthũngũ. No, it is in the collar. No. With nĩ kuga kora ĩ haha nawe wĩ haha. Ĩ thĩinĩ. Nĩ in the collar. Nĩ in the. No. In Nĩ the in the collar. No. Nĩ in Mũthĩ the. ndirarũgama In a nawe. suit. I'm happy in a suit, not with a suit. Ina, kũndũ gũgatire ina kora. Not Tiguo in- ndauga waiga in ina. the, waiga in the. It can be also No. there. Aca theca we rĩu Ah, ningĩ. theca, ĩni. Theca. But I'm in a kora. Just hold on. no, nĩ in, ti with. Aria kahora nĩ Nĩ tũkũiguana. in, Aria ti kahora. with. Aca, Nĩ mwarĩ in. Nĩ witũ. in. Aria- You aria- you Rĩu look rĩ, in inyuĩ a arĩ rĩ, you inyuĩ look arĩ- good in a collar. inyuĩ arĩ rĩu No, thiĩi- mbere atĩrĩ in inyuĩ the. arĩ Or thiĩi even there is No, okay, it but is it not. is in, not Inyuĩ arĩ- with. inyuĩ arĩ thiĩi Citizen. Nĩkĩo wakĩnyitire kĩrĩa. Inyuĩ arĩ thiĩi Citizen Gĩthũngũ rĩu. rĩ. With nĩ ta kuga wĩ haha, Aca, nayo na- kora na- ĩ haha. aca, nĩ in a kora, not with the. No, nĩ in, Na- na ti with. Not in the. We- Hakuna. you Waiga- have- waiga in the both collar. of you have insufficient English. Karibu. Mwarimu wa gĩthũngũ na Both of you have Ciana icio-